Nyabako ni gutwara thoko kilo 5 ina mbia kuma hau ri nona yatua kunyita ingiraga na thi wega meri ikanyitia wega koguo ndi ati kungigia riera kana ruhuho ni kuhurutwo ya fana mboga ino wega wayo ni atiriri mboga ingihutio ni riũa ri ni ukoraga ihohete ino ndirahoha ni mbegu njega urahanda 75 grams gramu 75 ukuhanda eka amenye ciambaga igagitwo tuta-ini citwo tuta-ini ugacoka ukamunya ugathii ukahanda haria ugekira thumu waku kana fertilizer ugaitĩrĩria maĩ kana mbura ĩgakorwo ĩkuo rĩu we ukuhanda no wagethete indo kũrĩa Naroko ukugetha ũguo mara moja rĩu kundirikania ruo yani ndũrĩ handũ ngenda kũnyitirĩra ũnjĩre mwana wa ithe witũ ũhoro makĩria rĩ gũthũkanduke oĩ hau hanyu ũmetie mbegũ ĩno ya mbembe ĩtagwo Gloria Star F1 na ĩrakũra na thikũ 75 nginya thikũ 85 nĩ ĩtiragia maũndũ maingĩ gĩthangũ kĩrakũra wega mũthikĩrĩria na nĩ njega thiĩ nduka-inĩ wĩgũrĩre mbegũ ĩno na nĩ ũkuona ũtiganu mũnene nĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka oro 5 na ndagĩka ici 5 itigarĩte tũngĩetha rwĩmbo rũmwe no tũkorwo tũgĩkena githĩ tiguo ni mũno tũigue ngoro ĩ njega ĩ ngenu nĩ tondũ rĩu mũtũrĩre ũyũ tũraikara nĩ ũrenda gũikara ũgĩkenagio haya ndũhete ũhoro ũcio ndũhete ũhoro ũcio ũrĩa ndaigua waria rĩ ndũhete ũcio wĩra ũritũ eka ũndũ itaguthereire ngoro ndũranjĩra nĩkĩ mũtũrĩre waritũha tũigua rũrũ Kosa ni ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa ũnĩ mũkami mwega mandakamagira rũru nenda kũhoya reke ndoyo witũ tũre ndũkana ndemanie thĩniĩ ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ kana njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo ndathiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ ni ũgwatima ũtomaga mũgĩa kĩge no ngenda mũndũ mandũ muonagĩra mahĩtia ona herithia ndonaga hana mũraika ndamwĩtaga ciugo ciothe irĩ thĩ cia kũmũkenia umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ kana ndigio na ingega gatatanga mbura brokoli nĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ oka ũmumunye na ũhĩmbĩrie we mwendwa rũngũrũ ũciaraga nyanja na nginyagia tũiyũri umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ Wairaka isi cia wendo nĩ mũtarũkĩre cokia ngoro yakwa thayũ tũtiri acerere nĩ tũkwĩyaka nginya tũigane taba gũcererwo gũkĩra na magũtĩra umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ
tumwitaga Sami Muraya matheri geithika muno wi kuria Kiambu. Asante sana, ndumiriri yaku ni ya nginyira na kamweke gaka tuko joe kamweke gaka nyokavi ari muthuri murata witu muno kuma kuria Thome witagwo ithe wa Muyo uluzete mamu wao witagwo Hana wa Muyo wa Maigwa kuma kuria Nyeri kundu gwitagwo Gashiko sublocation. Pole sana mamu wao ari murata wakwa akihuruke uhoro Hana wa Muyo wa Maigwa. Pole sana ari mutumia gwikangitio tumiaka na ina tumathina uguo twamwire akihuruke na reo the meherero ni endwa ao magie na kumiriria riu ri tutigithie kwi muhia mohoro muhia tumenyithira buri weikaire nigetha tuke tuthie na mundu witagwo Martin na muthe andu maigua ta kwina maundu maingire ni ukarabati urekwo nikio mararigwo niki aria ne amekuria thutha ni kuja Facebook ni mararigwo atri ni aria maragukuma maguru ni manyoka wega tungitheria atriri arukure ni mona te arume me ukinya watatu ni studio rathondekwa andu aitu mutikamake ata kwambia guturendi guku wambie ku nyokavi kuonekana ni guthondekwo irathondekwo uguo mwaigua kwina tuhitlafu uguo ni guthondeka nigetha maundu mothe makiagiriru na tugetha wagiriru tumere na umethe wagiriru kwa M-Pesa pay bill number mekire 525241 account name kiugo Inoro ciringi no 100 ni thaa 2 cia rucini. Inoro Roshine Roshine rwega ari thaa 2 guku nikuo ni mucii wotuginotana Inoro FM gumenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi na twambiriria no horo wigie ukui wa muingi kuria gikundi kia andu aria marutaga wira wa kuihuria ngari cia matatu matauni-ini na aria mananagio ta Kamagira meheranitie na mahitia maria macukagirwo kaingi ma kunyamaria thii aria matungataga kuria mwena wa Ruiru Kiambu moigite ni makoretwo mari na thiritu njega na ene ngari cia ukui wa muingi mugaru na matura mangi guku Nairobi kuria amwe makoretwo makihitwo ni maabitha borithi makirikana ni makoretwo makinyamaria ene na njira kumetia mbeca cia mahaki niguo maihurie ngari ni wira moigite ni merahagira na njira nene kuona ni o marehagira umatho na makahota kuhonia family ciao. Mwandiki Tondu Maina ene yaraneirie nao na agaturehera uhoro uyu. Wengine hapa. Iyo niyo thauti iria ucamanagia nayo mahinda maria wakinya stage-ini na iria ikoragwo ya guteithiriria muthii kumenya ngari iria araingira kuringana na kuria arathie. Hamarito makwa njitagwo Brian Ibra ndikamagira guku ndeithagia kuhura ngari mbaru nigetha abiria magagikinya tene kuria maragithie. Njitagwo Njuguna wa Kamagira ndutaga wira wa Kamagira guku na wira uyu ni mwega tondu ni uheaga ni hotaga kuinokia mutu moikaine ta Kamagira kuona ati ni magiraga kana gutunga muthii na kumwonereria ngari ya kuingira mategute marigu wa master techniques ya kuruta ni wira ukona obuthu like kutikwa muritu ni wira mundakana narua na mwali ugithira yoko ni weyandikire wira wandu kenda kwandikwa. Biashara eno ya Kamagira ikoragwo inyitite thinga matauni-ini kuona ati ni kukoragwo na uingi wa andu ota wira ungi wothe Kamagira maroka wira wao kiroko wa kuihuria thii matanya mari gutigirira ati micii yao ni yagacira. Ndokaga ha o kiroko biashara ino ya Kamagira ngire maiko to makimia na njira ya uhuthu no ni ha god mioete ita wira tori ungi nyonaga 100 nyonaga 40 nyonaga 20 na hihi ni mathina mariku Kamagira macamanagia namo.
na maita maingĩ tũhĩtithanagio na aici tondũ andũ aingĩ monaga tũrenda kũmabora no mũno twendaga kũmateithia nĩgetha ngari ihũrange nĩgetha jamu ihote kwehera. Aingĩ no mone ta Kamagira matathukumaga kĩndũ no ĩtĩkie kana ũrege arĩa menda wĩra ũyũ na maũruta na kinyi mũtũrĩre wao nĩ ũgacĩraga. Na wĩra ũyũ wa Kamagira nĩ mwega na wambirie 2019 na ndiraigua gũthama wĩra-inĩ ũyũ tondũ mbeca nĩ nyonaga wega nĩ hotaga gũthomithia ciana ciakwa ciothe. Ũyũ nĩ wĩra mũndũ areyandĩka nĩ ta mũndũ self employed koguo nĩ wĩra mũbũthũ we waraga kĩroko ndũngĩcoka mũciĩ ũrĩa ũkire na woka no nginya wĩnũke kĩndũ mũbuko no nginya ũcoke wĩ mũritũ ti ta ũrĩa ũkire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM gĩtagwo Nduba wa Maina. Nĩ ngatho Nduba tũthiĩ kũrĩa Rware na aikari a wodi ya mũgũnda ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ marĩa marĩhũthĩkaga mĩciĩ-inĩ na ningĩ ona gũkũria irio. Nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya maĩ ya Mũtito. Mũikarĩri gĩtĩ Joseph Kagiri akiuga aikari rĩu nĩ mahetwo nginyagia matangi ma kũhotithia kũgetha maĩ. Gĩcigo gĩa Kieni nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũmagĩrwo kana kwarĩrwo nĩ riũa inene na gũtiga aikari marĩ na thĩna wa manyota wa maĩ kaingĩ. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Rware. Nĩ itũra-inĩ rĩa Nairutia Kieni kaunti ya Nyeri kũrĩa matangi yanĩtwo kũrĩ amemba amwe a Mũtitũ menyotore mũng'aro ũrĩa macemanagia naguo rĩrĩa kwara. Arĩa mateithĩkĩte makiuga makoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa maĩ maya ma Mũtitũ mora kuona matikoragwo na ma kũnyua na ma kũhũthĩra. Maĩ mana tũratigĩtio no ma kũrĩma na rĩu twahĩmbĩria kũheo matangi ma tũrahe maĩ ma kũrĩma nĩ twa kũrĩa kweragwo Kieni kĩrĩ thĩna rĩu thĩna nĩ wathirire nĩ gũkorwo mũndũ nĩ ahota gũkũria tũnyeni twake nĩ ahota kũrĩithia tũbũri twake na ng'ombe yake akahota kũmĩhe maĩ ategũthiĩ rũĩ kũraihu. Mwena ũguo makiuga matangi maya nĩ makũmateithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa irio ta mboga na irio ingĩ na kũhota kwĩhũnia kuona mĩena ĩmwe ya Kieni ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ riũa. Kirega makora rĩngĩ nĩ gũthondekwo marathondekwo kũndũ ũguo ũgacaba nĩ kũmaga no rĩu tũtigũcoka kũmaga na rĩrĩa mora nĩtuonaga thĩna mũno tondũ rĩu rũtikoragwo maĩ na rĩu maĩ macio nĩ tũhotaga gwĩkĩra itangi ngona tũĩ twa kũrĩma ona ngona tũĩ twa kũnyua na tũirio tũu nĩ tũrĩndeithagia tũboga tũnyeni ona tũkarati yendia rĩrĩa twaingĩha. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa Mũtitũ Joseph Kagiri akiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũhotithia mũingĩ wa mũgũnda kwĩhũnia kuona metagĩrĩra maĩ ma mbura nĩguo marĩme na ona maga magetha mao makahuka. Marori ĩngĩ na ĩngĩ rori almost 10 kana 19 cindarire matangi mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩrĩko kĩrĩa ciamani augire anafanya na kute na tũkarora andũ aitũ akũrũ over 8 years tukiuga gũtirĩ hingo mangĩthĩnĩka ciana ciao ciĩ gũkũ nĩ kũheana statistics arĩa twĩkĩrĩire maĩ burĩ na arĩa disabled na ciana citũ iria twandĩkĩte. Oho Kagiri agĩũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩingĩrĩra maĩ maya akiuga mamarutire kũrĩ tũrĩa nĩme mĩaka ĩrĩ mĩhetũku na matingĩtĩkĩra kũmacokia moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. And again andũ arĩa maratũhenia nĩ andũ elected leaders arĩa marĩitĩire tondũ marenda tũre na thĩna nĩgetha mũthĩne makamũhe ciringi 200. Rekei tũhingũrie ma. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mĩhang'o ya gwetha mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Thiba kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria rũcinĩ rũrũ. Dennis Mutua ũrĩa ararĩ na mĩaka 25 arĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ 20 marathiĩte gũthambĩra ndurumo-inĩ ya Rũkenya no arakĩrwo nĩ ũriku wa maĩ na maramũkua. Abitha wa rũhonge rwa kũhũrana na mogwati thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga Shujaa John Kĩama oigĩte marĩ na mwĩhoko nĩ mekũruta mwĩrĩ ũcio nĩguo bamĩrĩ ya Mutua ĩkorwo ĩkĩgĩa na thayũ. Mararĩ anake aingĩ marũmĩte kinya Nairobi makoga kambĩ na gũkũ na makinya rĩrĩa marĩgire gũkũ kũ ndurumo-inĩ na gũkũ ũguo maroka kwĩthambĩra me timu yerĩ yothe anake aingĩ mũno ma mĩaka ĩyo kambia 2025 ũyũ arathiĩte na kũu mbere na kũra deep water kũrĩa ĩrĩ na anakinyire na kũu maronambĩria moko igũrũ makĩndĩ kũmũrora matĩna mona rĩngĩ na kuma hĩndĩ ĩyo kwambĩrĩria hwaĩ kinya ũmũthĩ ũyũ ndĩraroneka nĩkĩo rĩu twĩrwo ndagĩka ĩno amba Thiba Falls ya Rũkenya tũkĩgeria kũmwetha tũkira gũkinya kĩroko no tũrathiĩ na mbere na kũmwetha no twĩtĩkĩtie no kinya tũmuone no kinya onekane. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ no rĩu tũgũthiĩ biacara-inĩ na Sam Njuguna na Kĩbero wa Mwangi tũingĩrie ndũnyũ-inĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari nĩ yanĩrĩire ĩrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia ũhũthĩri wa tekinoronjĩ rũhonge-inĩ rwa ũgendi, na nĩguo ĩkorwo ĩkĩarahũra rũhonge rũrũ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra agendi marakinyĩria milioni 5 nĩ marĩceraga gũkũ bũrũri-inĩ oro mwaka gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. Minista wa ũgendi Rebecca Miano no ohithũrĩtio ũũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, kũrĩa amathingatĩte kwarĩra mĩtaratara mĩandũku ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. And starting from this year, we have a target of 3 million. That requires a lot of effort, not only in the airport, but also the products that we offer. We are diversifying the products so that we are not only known for safari and the beach. We are working on culture, cultural tourism, sports tourism, agri-tourism, adventure, and many other things that the modern traveler is looking at. Ngorono ya wonjoria. Onjoria thoko-inĩ ya Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ macakaĩte nĩ wagi wa indo cia kĩmũthingi thoko-inĩ ta cioro, oro hamwe na kwarahaga kwa maĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia thũgũrĩ yao. Matongoretio nĩ mwonjoria Pauline Wawĩra mendekithĩtie thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrũmbũiya makaya mao na nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria wao. Kĩoro gĩkĩ gĩa kanjũ nĩkĩo tũthiaga no tarũ nĩ kĩthũku. Tũkwenda kĩoro kĩu tũthondekerwo wega kana kĩgĩe mũndũ arĩrĩbakia kĩoro kĩu kaba tũbeanaga ciringi 10 gũkorwo bandũ tũte kĩoro gĩkĩ kĩathũkio tondũ nĩ kĩrĩa kĩa maĩ rĩu gĩũkaga gĩkathũka. Gũkũ kĩoro nĩ twakĩirwo gũkũ na kĩoro kĩu ti kĩega ona banini nĩ ũtĩkĩbinge no ti kĩega. Thĩna wa gũkũ nĩ maĩ, kĩoro kĩrĩa twakĩirwo barĩa nĩ kĩabingarire kwaura gũtikorwo maĩ, tũkĩoro kĩngĩ na gũkũ kĩerima kĩu nĩkĩo tũthiaga na ti kĩega ona kĩo. Thoko thĩinĩ thoko nĩ twakĩirwo nĩ njega mũno no yekire ũguĩ mĩberethi ĩno ĩtiatega maĩ wega, koguo mbura yura ĩroka ĩgecũra maĩ gũkũ rita maĩ magecũra gũkũ matũthondekere nĩ ũndũ mĩberethi kĩrĩa maĩ matiaigua wega. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi cia kũmũthikĩrĩria na nĩ ihinda rĩngĩ tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Ngong Kajiado kũrĩa waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 5,500, nyanya kirĩti imwe cikendio ciringi 12,000, gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 60 na ciringi 70, karati kilo 70 cikendio ciringi 3,500, minji kilo nĩ ciringi 200, hoho nĩ ciringi 70, saumu kilo ĩmwe nĩ ciringi 400, nayo ginger kilo ĩmwe ĩkendio ciringi 400. Tũhiũke nginyagia thoko-inĩ ya Kĩrũgũya onjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia indo ciao. Kwa marĩtwa njĩtagwo Titus Kariũki na ndutaga wĩra wa kwendia greengrocer Kĩrũgũya market. Karati tũrendia kilo 80 na tũgĩra mwena wa Karatina kana mwena wa Darasa. Konia nĩ 3,000. Gĩtũngũrũ tũragũrĩra mwena wa Karatina na rĩu kĩringira na neti 3,000. Twakinya ũguo tũkendia kilo 1 ciringi 100 kilo. Ndimũ tũrendia kilo twendagia na 120 kana ĩmwe 2020. Ho tũrendia kilo na 100 no tukĩgũra tukagũra na ciringi 80. Ciothe tũgĩra Karatina tondũ gũkona thoko nene. Biathara tĩ njega tondũ tũtirerũngamia. Mũndũ narendia akarwo atena mbia.
ona kuo thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ onjoria matuhingire na ũrĩa marendia indo citiganĩte mwena ũcio. Marĩtwa njĩtagwo Patrick Gacoki Kabuthia kana rĩngĩ manjĩtaga Mbeni. Nyendagia thoko ya Kĩmbĩmbĩ, nyendagia cabbage. Cabbage ndĩcibangĩte kũringana na mbei ngĩbena cia 30, 40 na 50. Mboga ndĩciĩgĩraga mĩgũnda-inĩ kũndũ cia ndani Ngurumo, kũrĩa kwĩna Ngariama, Gĩcũgũ ona gũkũ Mwea. Mboga ina wagibio ciria serena right now tarino kuona gũtũkoragwo andũ ana na no ndĩ nacio. Nĩ ndĩrauga rĩu na nĩ ndĩraruta rate. Isano monopoly market yomo ciagĩte no ndo wa mbura nene yo urarĩ. Mboga iria ciothe irarĩ ngũrũ. Kairambacire tondũ nayo mboga yakinya maturity age. Ya kũravio ĩtĩendaga maĩ mangĩ. Koguo ingiurĩrwo nĩ kembasta gakana kabutha. Na macino mũtũkozete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Supermarket ukagura indo ugutinda thimu-inĩ rĩu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kũheng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githĩ ndwatinda thimu-inĩ ĩyo? Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thĩka rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Matukũ maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra guo ũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Mũrĩmi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa njeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinaga ria rĩothe. Mũrĩmi Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya Kiumia tariki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragira arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Alibad tickets nĩ 1,500. Advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ
musical play titagoko ogitira Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha nĩ thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 40 na ndagĩka ici 40 itigarĩte reke twambe tunyite kana twambe tuingĩre mwena ũyũ tumenye ũrĩa gũikaire na no nyende twambe tuingĩre haha ha Syngenta nigetha tumenye ũrĩa maũndũ megũikara nyoka bitu tware gwa Syngenta rĩu twauga tuingĩre gwa Syngenta nĩ wamenya twatonya mũgũnda mũrĩmi we rĩu tũkwenda ũkorwo wĩbangĩte nĩ tondũ rĩu nĩ tũkwenda onawe ũrĩmi waku ũkorwo ũrĩ ũrĩmi ũgũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ makorwo makĩrĩ mega ta imagine rĩu mũgũnda waku ũgĩtuĩka atĩ nĩ kwenda maroka kuonania ũrĩa ũrĩmi waku wagĩrĩte ũrĩa wĩna maũndũ mega na nigetha onao matuĩke atĩ nĩ marakĩmenya ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte mũrĩmi nĩ endaga gũkorwo ebangĩte ndakae gũtuĩka atĩ mũrĩmi atarahathara nĩ tondũ wa gũkorwo tũtambi wakorwo nĩ mĩrimũ wakorwo nĩ mathĩna mothe me mũgũnda ũcio wake wamena mwena ũcio gũkũ sawa reke ndĩmahiũkie moja kwa moja Syngenta nĩ makoragwo magĩkũrũmbũiya we mũrĩmi na makorũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega na nĩkĩo tũngĩenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩikare wĩ mũndũ ũrũmbũĩtio na njĩra njega no toguo nyokabi arakwĩra kaingĩ na kaingĩ mathĩna marĩa makoragwo magĩtũthumbũra ithuĩ ta nĩ wamĩona ndĩkuo mũno kwanja rĩu ndaingĩra nĩ tondũ wa mũrĩmi wa nyanya na mũrĩmi wa nyanya tũrakwĩra good morning rĩu kĩarahũke nĩ tondũ ndũkae gwĩtĩkĩra ũrĩmi waku ũtuĩke atĩ nyanya ciaku rĩu we ũgũkorwo ũkĩhĩngĩcana nacio kũu cihũire makanyakanya ikahĩa igatuĩka ciĩna mathĩna rĩu ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ moritũ ma mũrĩmi ta ũrĩmi nĩkĩ nĩ ũndũ wa mathĩna ta leaf spot nĩ ũkuona early blight nĩ ũkuona late na powdery mildew kana kĩmũhu rĩu magetha maku makĩnyiha nĩkĩ watwara thoko maregwo nĩkĩ githĩ rĩu tũtiambia gũtara hathara rĩu kambuni ya Syngenta East Africa Limited ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũhũthĩri wa ndawa ũthuthuria wa ndawa wendia wa ndawa ũhoro wa kũrũmbũiya arĩmi rĩu marakwĩra nĩ marĩ na kĩhonia gĩa kĩmũhu gĩa kũnina piũ oro ũndũ ũmwe na kĩraka na manyaganyaga kana nginyagia kĩero na powdery mildew rĩu ũgatuĩka nĩ wanina hũthĩra ndawa ya Miravis Duo ĩno ũbataraga ithimi cia igram kana mililita 15 lita 20 cia maĩ Miravis Duo ĩthondeketwo na mĩtukanio ĩrĩ ĩrĩa nĩ kĩhonia harĩ na kũgitĩra nyanya ciaku koguo ĩgitagĩra na ĩkahonia kumana na mĩrimũ ta early blight na rĩu ũrĩ tuĩkaga atĩ we nyanya ciaku kũgĩa makanyakanya nĩ wacigirĩrĩria kaimana Miravis Duo nĩ ĩtigagĩrĩra nyanya ciaku na ĩkarĩgitĩra ihinda iraya mũno ndĩthambagio nĩ maĩ ma mbura rĩrĩa gwatuĩka nĩ yaura thutha waku gũkwĩra nĩ wahuĩra na nĩ yongagĩrĩra magetha nyanya ciaku igakorwo irĩ thaka na cia kũgucĩrĩria na oho ũkagetha kwa ihinda iraya hũthĩra Miravis Duo na ithimi cia mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ tũrakwĩra Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi dauma hau nani ngũguthũka kwa Eden Bridge Capital makoragwo magĩkũrũmbũiya we na tugaga kaingĩ na kaingĩ harĩa ũrokaga o rũcinĩ wethaga o wagĩrĩru ta imagine Eden Bridge Capital marĩ kuo gwa kahinda ka mĩaka 6 marĩ na branches 14 na makoragwo mũno kũrĩa icagi-inĩ nĩgetha manyitirĩre mũrĩmi ũcio kana mũhũri wa biacara ũcio Eden Bridge Capital tũheanaga maroni kũrĩ mwarimũ ahũri a biacara ũngĩenda asset finance kũgũrĩrwo wĩ mũrũmbũiye ahũri biacara arĩa nini nĩ maheagwo roni ona ũngĩenda gũkorwo gĩkomba roni na logbook nĩ gũkomberwo nĩ tondũ wa trade finance nĩ tũkoragwo na maroni mao bid bonds performance bonds
na ona maundu megie insurance tukurumbuyagia na njira njega tamenya kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000 ni ukuhota gukorwo gikomberwo ni urabatara runi rwa narua na mituki runi ungihota kuriha thie kuria kwa Eden Bridge Capital muthenya wa muthi hinya *237# ningi no utume SMS kuri namba 23358 wabitie na kiugo Eden no hote gukorwo ukiruta wira ucio mwega. Reke tucokererie na muthuri murata witu muno ugwitwo Martin. Yes sir. Good morning sir. Good morning to you. Ndukire mwega. Ndi mwega muno kuma hindi ria twirigaine. I can't complain. Niguo. Twakira ni gukuona. Thank you muno. Twi haha na mwari wa Njuguna. Madam Nyox ario haha. Na undu uria wagituma tugwite ni horo wigie international relations. Yes. Ni kurari na mathiko ma Pope. Na ni gukoretwo na mehuhu ati president atumaniria ngakiona ndumiriri tete gukinya agitwara kuma hau gukina meri yaretio kuria China. President arathiete kuria China turigite kurwo ni giturwa giki kia AUC tondu gutwikaga ni twahutirie kana twakorwo tugithaka na andu megwitwo DRC Congo magitweherera Rwanda, Sudan, North Sudan magitweherera na mabũrũri macio mothe tukoretwo tuthakite namo nikio turamita diplomatic kana diplomacy kana diplomatic goofs. Yes. Ni maundu maria ndagweta taruga gwetaga maundu ma kuhura nyokabi no urenda tutwarane thavari riu ni kuratwika ati ithuĩ ta bũrũri wa Kenya ni tureiga handu hatari hega tondu ni tuhuraga thuguri na andu acio ni tukoragwo tunyitanire maundu-ini maingi ona a Kenya ni mathiite na maikaraga mabũrũri-ini macio tareke turore riria bũrũri na bũrũri gwatwika ni kwagia na nguruhano bwana Coba guthiaga ati nigetha twambirie nigetha mukenya understand no kiambio kigeithie muthikiriria ni ngwenda kugeithia muthikiriria wa Inooro radio o haria ari bũrũri-ini wa Kenya and especially andu akuria gwitu gwitagwo Kangaita ni nyendete gugweta gicagi kiu gia gwitu muno gitwo Kangaita Inoi Kirinyaga Central constituency ni kundu kwega muno ni kuo ndarereirwo ni kuo ndathomeire kuria mutito-ini wa Mount Kenya na juge radio ya Inooro the feedback I get riria ndambata na kuu gicagi-ini ni ati ni muthikagiririo muno tondu you are very balanced and very informative. So gicoka kiuria kiria ndorio ku discuss maundu makoniye international relations ni wega kuga ni uthomaga na ndimiendete muno thini wa ungienda ku understand uhoro wa international relations na Kenya haria turi maundu makoniye foreign policy twagirirwo kwamba gucoka o kindu twetaga the Cold War kana hindi ria kwari na haro yari ya kiria ya heho yari gatagati ka America na andu megwitwo USSR ni mabũrũri maria mari gatagati-ini twari amwe ao ni kwageire gikundi gia tongoragio ni ya Kwame Nkrumah kina Abdinasal Egypt makuga atiriri ithuĩ tutiri mwena wa America na tutiri mwena wa Russia niki tondu hindi yo ri nirio gwathondekirwo bengi iria twetaga cia Bretton Woods institutions World Bank na IMF na wira wacio munene muno thiini wa IMF ni kwari bengi yetagwo IBRD International Bank for Reconstruction yathondeketwo bata wayo ni mabũrũri maria mathukitio hindi ya haro ri no menye nginya Kenya ni twatumaga aria mwetaga King's Rifle mutiatumaga thigari icio so gutiri mundu uta participate thiini wa haro yo riu nigetha andu mateithio ni mabengi macio ri wari either we align na mwena wa America which was capitalism kana mwena wa communism wa Russia so gukigia gikundi kiariho kiaugire atiriri ithui tutiri mwena uyu kana uyu niki tondu ino ni haro ira tugaga ya andu meigire na ciaro wa nyeki niyo yonaga thina na ithui twi hau gatagati Kenya ni imwe ya aria metagwo non aligned movement kana NAM cukuru twacietaga NAM so papa cia andu acio niki NAM ni akuga atiriri non aligned movement ithui mugiturora mu America ri mutigaturore muita twi mwena wa Russia na inyu Russia mugiturora ri USSR ri mutigaturore twi mwena wa America ithui bata witu ria munene ri ni uria munene wa bururi eriga kuga o ndu kwaugitwo ni mugathe Uhuru Kenyatta na mugathe Ruto ni eriga kuga uguo muthenya ungi ati tutira face east or west ithui turorete mbere ni na President Uhuru last time augite atiriri ithui tukuririti na mabũrũri maria mangi on mutual respect kana na gitio aria maratutia tukamatia na the same thing but recently
heki tukirora kindu gitagwo foreign policy ya bururi kana uria bururi udiraga na mabururi manja he maundu maigana na maundu ta matatu theory ta ithatu iria tuhuthagira kurora uria mabururi madira na mabururi manja no mundi gwenda kwaria uhoro we mona ndasi gweta nyingi ni academic no heyo itagwo rational theory rational theory idiraga na individual na he kiugo kinene muno tuhuthagira thiini wa shukuru tugitaga idiosyncrasy idiosyncrasy ni kuga atiriri Jeff he kiria gitumaga Jeff tumwite Jeff ati onongeria wina ku andu ni mamenya ucio ni Jeff Nyox ni he kiria gitumaga Nyox atuike Nyox onangi ugeria compare na mundu ungi ndangi compare nguko example gwire na bururi riu tukirora foreign policy tuga the president of a country is the chief diplomat kana president niwe munene wa diplomatic corps niwe faruthi ura munene pio thiini wa bururi na ndakwirire hindi ringi twari haha ngikwira atiriri kiugo gia president ni policy ona president yona ngejoke joke yo ni policy yura twiraga andu thiini wa Biblia tukihujia tukauga there is a verse yugaga atiriri you be careful what you say because you will not tell the angels that was an error there is no jokes in the spirit so president yuria auga it is policy so ugirora for instance America umuthi there's a difference between America and a Trump na America and a Biden. Nikki, the biggest thing to look at kana analysis ni president, the individual person, the idiosyncrasy ya Trump na idiosyncrasy ya Biden istihanaine na ni undu waguo tu ikagia ngurani muno ya bururi policy iria cina America tha ici na iria ira America aniago they are totally different so in Kenya too tukirora maundu no nginya turore na munene wa bururi munene wa bururi maundu maria mothe maragio ni ministry ya foreign affairs maundu mau marauma kwi munene wa bururi tondu niwe kiongo na nikio tu kwiragwo atiriri idea riri bururi ni wagiri gukorwo na very strong institution ya ku guide foreign policy ndigatigirwo mundu umwe tondu mundu ucio umwe angigia lapse no eke kaundu gatume bururi wothe ukorwo na ki na ringio na akiri ciake ciuma hau he undu ngia gwiciragia auga kiundu na ndakwira president yuri auga ni policy so we ni tukoretwo na goofs kana tugika tu maundu tumwe tutarathie wega ni mahitia tumahitia thiini wa foreign policy for instance hindi ria thirikari yaingirire buru kiria ino ikiinauguratwo ungikona uririkane ni kwari mundu wokire thiini Kasarani na kirikogonizwo ni thirikari hindi yo kirikogonizwo ni aria maragia agitwo president wa bururi wetagwo El Sahrawi El Sahrawi ni kaburu ni bururi wenda kwiruta thiini wa kuria gwitagwo Morocco na Morocco makikorwo na thina muingi muno to an extent ati ni mathiretenete nginya kuhinga embassy na all that kind of a thing so thirikari ni yacokire ikiaria riu uria kwira institution strong ikicoka na ihenya muno ku retract kaundu kau ungiririkana hindi ya thirikari ya Uhuru hindi iria mundu wetagwo governor wa Meru wetagwo Munya he hindi augire ni agia agreement na bururi wa Somaliland uhoro konie mira na muthenya ucio gwicirio hwaini ucio thirikari ya Somalia ikihinga ginya ya space yao ikiuga gutire ndege ya Kenya ikugera kuu niki tondu Somaliland ndiratuika recognized na ni wega muno muthikiriria menya atiriri hindi yothe uwi president urario horo wa bururi kindu gitagwo bururi no nginya bururi ucio korwo wambite kuricognizwo ni organization itagwo UN so ungikorwo urario horo wa andu mataricognizitwo ni UN then niyo twitaga a diplomatic goof wa recognize bururi utari recognized na bururi individual wina watho na wigiririki na rutha ni undu wa kira twitaga sovereignty ku recognize another country no iyo ni effect for instance hindi iria Kenya guoka andu taria turetaga RSF moka gwatuika no mena kaundu ga gutuika ta mangithondekera thirikari yao guku na ithui twi neighbor ya bururi wetagwo Sudan na hindi yo Sudan kwina andu angi mekuo marauga neo thirikari
kana maundu mao mathiini mahana atia. Kenya tutiagirwo gukorwo tukioneka ta turapendelea mwena onoriku nigetha tutuike andu aria metagwo mediator kana big brother, tondu umuthi kwanyu Jeff wewe ungikorwo niwe first born tani na my brothers mena issue gutiri hindi ingithie kumariria ngisaidaga na mundu umwe kana ngamba gwita mundu umwe gwakwa agoka tugaikara nake hwaini rucio tugacoka tugathie tugakora ari angi ona ingiko no horo mwega atia ari angi no mari ona ta nyuma naki na kaundu na gathina. The other thing ni atiriri tariu tukiaria uhoro wa Kenya, economy ya Kenya ni nene gukira economy cia East Africa no cio ni uhoro wa ma no hindi iria twambiriria kwaria ta turehura githuri ona korwo ni tura understand tariu ndakwirire hindi yangi twari haha nie ni ndira understand ni undu wa shukuru ni ndira understand haria president yarauma no maundu mahana politics ndakwirire politics ithiaga the lowest point igana mai mundu uria withi muno uria ara understand na politics is about perception uguo niguo kila mundu ara understand. So ugukora bururi wa Tanzania na bururi wa Uganda tondu ni twaritaritie ati they are least developing economies na ni uhoro wa ni tariri we kwanyu muthiri unungikorwo taithio gwitu ndarereirwo kundu kwari na thina muno ati ginya andu aria mari athini na ku gwitu ni maratwita thini na riu hakinya hau ri ona wokona anga twina thina no unungikorwo wina thina uguo ri nduri hindi ungitikira your neighbor agwite muthini no ona kaundu kau natural life ile tuikaraga ya kawaida. So we neighbor nawe ri ona ukimenyaga andu aria ni athini muno ri ona ungimatwarira mutu ri ndugithio matwarire mutu mere ndamurehere mutu tondu muri athini muno ona ni kuhuruka burago. Thank you Martin tena Martin Shoba muthenya wa umuthi tobe tuikiria ro hanini turaria horo wigie mahitia maria tukoretwo tugikata bururi tukiingira maburi maria turiganetie namo bururi wa Tanzania, bururi wa Uganda, bururi wa North Sudan, bururi wa kuria gugwitwo DR Congo na tugakorwo twi handu haceke muno kana haceke tauthi no reke wa Nyokabi agutware moja kwa moja kuria gwa Syngenta. Mama wa Ngari ndugitutware gwa Syngenta ni ona ngutonya na ndimere uhoro wa Orondis Ultra. Okay. Orondis Ultra dawa iria ya gutuika ati nyanya ciaku ni ikugitirwo kuma kwi murimu ta downy mildew, late blight oro ndomwe na mathina amangi. Riu turakwira ati riu riria twatuika ni nyanya kuma mathangu-ini, honge-ini, kiro-ini na matunda-ini ni uthiaga ugakora ati ni kuragia na mathina, ni yambia kugia maroro, ni yambia kugia na mathina. Turari horo wa downy mildew kana kimuhu. Riu tukwenda gutuika ati dawa ya Orondis Ultra niyo njega muno na tukauga ati ndithambagio ni mbura kana mai ndire atuika ati ni yahuirwo koguo mihuire utari na guoya na ugethe nyanya ciaku thutha wa thiko ithatu thutha wa kuhuira dawa ino ni tondu ti ati ni dawa ya guka gukorwo ina thina muingi muno aca no yo ni ninaga mathina ma downy mildew, late blight na gatuika ati riu manyaganyaga thiini wa mathangu, honge kana kiro ona kana itunda riaku ria nyanya wari twara thoko ritirikorwo rigituika ati ni riraregwo ni tondu uria rihana na tamaka. Riu twakwira ungihuthira mililita 8 hari lita 20 cia mai we wikire Orondis Ultra riu gukorwo na mapato safi deal power ni undu wa magetha maingi na magetha mega. Huthira dawa cia Miravis Duo na Orondis hamwe na Ridomil Gold. Cagura Miravis Duo na Orondis Ultra kimera-ini giki nigetha utuike ati ni wagitira mimera yaku wone magetha mega mena faita. Muthikiriria ni uretha kuria ungiromboerio maundu megie insurance, ni urenda kugura kana gukorwo kirorerwo maundu metagwo performance bonds, bid bonds na trade finance. Andu aria mendete maundu ma trade finance, muthikiriria ni urenda ngombo cia kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000. Wina logbook ungienda gukorwo kihuthira kuheo loan, ni wiguite ciegie Eden Bridge Capital. Eden Bridge Capital makoragwo makiheana motungata megie ngombo cia narua na mituki no gakorwo huthiirio maundu no karihaga ngombo ici kahora kahora uria mugukorwo mucirite nao guku kwa Eden Bridge Capital ni makuhete mweke ucio. Turahe ngombo ici kuri arutani, ahuri biashara, wereda asset finance, ta uguo tu muhuri biashara munini we murobuye na njira njega na nikyo ngukurikania oro ringi ungienda kwamukira ngombo kure kwa Eden Bridge Capital makoretwo kuwa kahinda kaigana atia mekuo kahinda ka miaka 6 na ta uguo tu muthikiriria ni makoragwo na branches guku Nairobi oro ndumwe na Mombasa. Uhoro makire namba nayo ino 0701
84 84 84. Ningĩ hihinye star 237 hash na no ũtũme SMS Eden kũrĩ namba 23358 ũhote gũkorwo gĩtungatĩrwo. Wenda gũkorwo ũkiuma irima mũthikĩrĩria, reke ũrutwo irima nĩ andũ metagwo Eden Bridge Capital. We nawe tũririkanie horo wĩgiĩ mũndũ ũkombete, mũndũ ũtarĩ kĩndũ, mũndũ ũtarĩ na mbeca, aikarĩte oro ũguo ararigwo nĩkĩ gwathire, tondũ mbeca imwonaga ũguo ikora, aingĩra mũhuko ũguo ndarĩ kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩuru nyokabi ta mũthuri ũtarĩ kĩndũ. Ta imagine rĩu kona ũkĩmũkora ndũngĩmũkora ethayo, ũmũkoraga nĩ anyitire rũthĩa, nĩ ethũire mũtwe, nĩ aokĩrire athiĩ, ndaramenya kũrĩa arathiĩ, nĩ tondũ mũtũrĩre rĩmwe tũringaga tũkarigwo rĩu nĩ tũrore enako. Nĩkĩo tũngĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ make no matuĩke ma gũcenjia angĩkorwo we nĩ ekwĩĩtĩkia, nĩ tondũ tugaga ikinya rĩa mbere nĩ kujiamini. Ũingĩre kũrĩa kwa M-Pesa pay bill number 52 52 41 52 52 41. Tũgĩikĩria mũthikĩrĩria, reke ngũririkanie cia Maize Succeed 280 OD kuma Amiran Kenya, nĩ dawa ya kũraga ria mathangũ-inĩ marĩ na nyeki mbembe-inĩ. Maize Succeed ĩhũragwo mbembe irĩ meru rungu rwa mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ kũrĩ na ũigũ tĩri-inĩ. Maize Succeed 280 OD yũragaga ria ta mĩkengeria, mĩhehenja, terere, nyeki ta ngothe, kĩbiringi, thangari, rotberia na seteria. Maize Succeed 280 OD ĩkĩragwo mililita 250 harĩ maĩ ma lita 20 na kana lita 1 harĩ ĩka. Ũhoro makĩria hũra 0732458924 waria na Andrew Nguyo, mũtaaramu kuma Amiran, na ningĩ no hũre na betari marĩhi 0800720720 hatarĩ marĩhi. Reke tũikire tũgĩcokereria, no tũtanamba gũikĩria no nyende uthathaure haha gatagatĩ ka na ndagĩka igĩrĩ tu. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩtũkora ta bũrũri kũngĩtuĩka hingo ciothe nĩ tũrokĩrĩra bũrũri? Nĩ kũrikana hĩndĩ bũrũri wa Tanzania wacinĩte ngũkũ citũ ũgacoka ũkoya ng'ombe citũ. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkora bũrũri ũrĩa wothe ũracogotha ũyũ ũngĩ? Mathĩna marĩa makoraga bũrũri ũrĩa ũracogotha ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ maingĩ mũno na marĩ njaga kuma ta rĩu for instance ngwĩre mũthenya ũngĩ twĩ Kenya rĩ nĩ tũraugire kũrĩa president ni araugire ati China arauga Kenya recognizes one China policy. Uguo ni kuga atia one China policy ri ikoragwo ikiario horo wa twaragia horo wa bũrũri ta Hong Kong, Macau na Taiwan. So ugakora marauga atiriri Kenya ni riu ni twaga ku recognize ati Taiwan ni bũrũri. In other words Taiwan ni bũrũri ni party ya China tondu one China policy ni gwekoragwo ikiaria. So mundu wothe kana bũrũri wothe naguo riu ta America ma recognize ati Taiwan ni bũrũri ri, na kiria gitumite umuthi Taiwan ndigakorwo yoetwo ni China ni gukorwo America ni koragwo igikararania no horo ucio ri, then ta bũrũri ri ni twagararana na ndu ucio. So diplomatically ri ugakwa ni twagia issues mugigia issue na bũrũri umuthi ukoraga ginya local the people andũ arĩa maumĩte gũkũ a Kenya magathiĩ kũruta wĩra bũrũri-inĩ ũcio nĩ matuĩka victimized kana magakuo na makarorwo na maitho matemega nĩ ũndũ wa diplomatic policy ya bũrũri ũrĩa maumĩte. So ugakora biacara nĩ ya safa, andũ acio nao enyewe nĩ marasafa arĩa mekũu na tukaga gũkuo no ritu. Ona ũngĩkorwo nĩ cukuru mũgũthiaga, ona ũngĩkorwo nĩ biacara mũgũthiaga kũruta bũrũri ũcio, ugakora andũ acio nĩ kwagĩa ũritũ mũnene mũno na biacara iria mũrutaga na mabũrũri mangĩ igathũka nĩ tondũ nĩ muoranwo no on diplomatic issue. For example, ũngĩririkana rĩrĩa kwagĩire issue ya Iran na hĩndĩ ya President Trump hĩndĩ ĩngĩ issue ya Iran na America nĩ ũndũ wa nuclear power development, USA ikikira sanction na yaugire atiriri mundu wothe ukuruta wira na bũrũri wa Iran, bũrũri wothe ukuruta wira na bũrũri wa Iran ri ti murata wa America na ndakuruta wira na America. Ugikora makambuni manene muno ma maguta ni mamba kuhinga Iran immediately ni ũndũ wa pronouncement hiyo. So na nikio waiguire ngikwira hindi ngitari ithuĩ Kenya umuthi tuge ni twagia issue na bũrũri ta America. Bũrũri ta America kuga atiriri andũ kambuni ciothe iria ciumĩte America irutaga wĩra Kenya ri wĩra ũcio ni twahinga kana kambuni tigana tuge Europe na kũngĩkinyĩrĩra ni hau ri nĩwona andũ arĩa marutaga biacara icio thirikari ndĩrutaga biacara ni private sector irutaga biacara, andũ acio nĩo masafa. So nikio it is very important Ministry of Foreign Affairs gukorwo a very careful na gwire Jeff Chinua Achebe mundu thomaga literature ugire
atiriri ugikona hiti yaingirite muciiri ihuthirite mwanya uri uthondeketwo ni ngui ya muci ucio rugiri-ini Ministry ya Foreign Affairs ni magiriwo go take responsibility pronouncement ira imekagwo ni president most of the time ciagiriwo gukorwo ithondekeirwo kwa Ministry of Foreign Affairs na nikio urona turagia nginya issues cia andu marathie mawira gutari maundu mau magiriwo gukorwo machekeirwo o kuria so ria muico tukonanagia ningi president witu tataramenya uria arauga na in real sense we no ukorwo ni amekire decision iria yagirire no andu aria magirirwo gufuatirira wira ucio ri matirafuata tugicoka reke turanie kiuria ni wagweta hau auga tari wakorwo ni kuri America na ringi ni matuheaga ngombo ni tumehokaga muno ithuĩ ta bũrũri wa Africa ni tukoragwo muno tugieterera ona uteithio kuma kuri America ni turonire ria president ari kuri China ni arathire na agagitugeria China muno ni tondu ni twĩkorwo tugikomba muno kuma China o hĩndĩ badi nake emwe nori ungi wa America na ni twi mabũrũri maya kwanja ni gukoretwo na bara nene muno iratumire nginya thoko ya China ihingukire mu Kenya na brands iria twanetigira ikuagwo ni andu aria tuiguaga makigweteka ciena maretwa magoro igatika ati riu ni ciakinyira accessible tareke turore hindi ria twatwika ithuĩ ta riu bũrũri wa Kenya to ni twekora gatagati ni turenda ngombo ni turenda go please andu othe na riu othe mena bara ri where does that leave us na gwata ahori biashara aito ithuĩ aria tukoragwo tugitwara indo nja na aria tukoragwo tukiingiria kuma nja twina mundu gwetwo Martin Shabatoro horo wa tugicoka kau niko tukorora muno kandike nyambe nyingire kuria agwasi Genta nigetha nanie turi mena murimi uria ukwenda magetha make ma nyanya makorwo makiingiha na nigetha na ndimunengere namba no riturenda kwaria cia Ampiligo riu murimi wa nyanya gitira nyanya ciaku kumana na guthukangio ni tutambi ta tutor absolute ni kuri thrips na white flies ukihuthira Ampiligo na ithimi cia mililita 10 hari lita 20 cia mai Ampiligo igitagira nyanya ciaku kumana na tutambi turia to ogucagia na gutanuka kimera giaku ni ukuona mimera yaku riu ni kuri turia tugucagia tukagucia mai tugatiga ironda ona kana ire tanukangaga cokera kuhura dawa ya Ampiligo thutha wa thiku 7 wiro muthe kiumia kimwe githira cokerithia ringi nigetha unine tutambi tuothe murimi ni urutaga wera mwega kuri bururi riu kireke si Genta nayo igiteithiriria hari kugitira wira waku munene nigetha onawe magetha maku one wira waku mwega na wongerere magetha maku ukihuthira dawa ya Ampiligo kuma gwa Genta kuhukia tutambi ni undu horo makiria cera rurenda-ini rwa Genta ni rwa www.sigenta.co.ke na ng'enda-ini ciao cia ukinyaniria araniria na Monica Nyaga kugera 0725 54 55 44 16 tucokere kuria Mount Kenya na nikire Nyaga 0725 554416 chagua Genta chagua uhakikisho usibahatishe turema na tuharĩrio ikihanda wega thaa 3 cia rucini maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ateteri a ihoto cia muingi kuhinyiriria thigari iria cioragire Gen Z itongio ihera ria watho thirikari kuhinyiririo itherie kana a Kenya ni maririhagira kuhuthira barabara ya Rironi guthie Mau Summit nake Felix Koskei kuruta mukana kuri aruti a wira wa muingi aria magondereire utungata-ini wao. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Moru
Juna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia we nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. na kai cikĩrĩ nake ici iratũkithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimbua kibandani haibambi bila coke namna gani? Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nitwacoka na muthenya wa muthi twina Martin Shomba na turari horo wigie mathina maria tungikora twinamo ni tondu wa gukorwo tuthiete kana tugite maundu mangituhutia ta bururi indi twina ciringi 3,000 tukuneana muthenya wa umuthi kuri mundu wothe wifangite, kuri mundu wothe wiguite ndeto njega cia Eden Bridge Capital aria makoretwo kuo kahinda ka miaka 6 tugicokerera ithaini riu ringi abo andikaga SMS kiugo Eden kuri 23358 kana *237# na ningi no hurage namba ino ya 0701848484 agaterenda na ndumiriri yaku wi muhuri biashara munini, wi murutani, wi muhuri wa biashara, ukienda kurugamirwo asset finance, ukienda maundu ma trade finance, ukienda bid bonds, performance bonds, ukienda maundu ma insurance, aria na Eden Bridge Capital aria makoretwo kuo kahinda ka miaka 6. Reke tucokererie na Nyox orie kiuria giki tuoria uhoro wa icera ria turonire president athiete kuria China na miario rirario na gutugiria China na maundu maria arokire na mona ngombo na mbeca. America na kuo mundu gwitwo CS wake wa treasury gwitwo John Badi nake ni ku arari na gwacoka gatuika America kwa ihinda ri matirona na uthio kwa uthio gukoretwo na bara ni tondu wa uhoro wa thuguri na wonjoria. What happens? So kiuria kiuri kiega muno. Kenya ni turi culture tugaga atiriri ugigacebaria na mundu ri na uigue ambiriria gukwira kiongozi munene mheshimiwa chairman kwira
umenye he kaundu arenda murio tene umurie tiriri urenda atia ni torio iguaga tiriri athuri agikuyu makirwa tiriri ungiinukira na mutumia waku na mahwari mutumia ekurugama murango iria kwire tiriri we njira uria wikite ni gukuohera maundu mama ndumenyerete riu rake president witu ri riria arari kuria Shaidari arugama haria kiaria ri riu ndigwita Jinping kiongozi munene kwa kirwa tia chairman wewe kwihinda riri we kusema that is exactly uria turekaga no kuria riu turamikaga at a very high level tondu in real sense hidio turauga ati twi na China hidio tuikarite hau twi na China andu amwe a bururi wa Kenya me kuri America na actually ni gucaina maracaina besha tunengerwo riu ri twathie kuria gwa China ri China he undu tungiaria ku o uria turienda tondu China he kaundu mekaga China ni mari kindu gitagwo non interference policy kana matiingiranagia na maundu ma thiini ma bururi mugiuka nona thaici tukiheo mbeca ni IMF yambaga kuga atiriri tutana muhe roni ruru tabai mutuonie muriruri hatia na ni yetumaga wone nginya tugika maundu ma finance bill na kuongerera tax na ki tondu no nginya mone atiriri mbeca ici ndira gukombera ri ni ta bengi mekaga exactly uria bengi ekaga tondu woni bengi IMF na World Bank bengi garanta no tugataha no China ri matiri na thina China mekaga uria wodaga andu angi magika nui mundu wa kombagira ababa itu mbeca kana akamukombera o mwisho wa mweri akamukombera ni aramenya view ndakariha no ena kamugunda kangirengwo so at the end of the day we ndaramaka kana arakuhe mbeca ugathie ukeka gambling kana arakuhe mbeca ugathie ukanywa we wagira muthenya uyu ungi no ari kuhe na ndenda kumenya internally kukwanyu waheo mbeca ici ri ni uguragira ciana irio when eyes on the price we arenda kumenya thuithe wa mwisho wa mweri ni wacaina haha ati ni ngoka ngire na nikio riu bururi uyu haria tukinyite ri tondu ni rimwe ni ndirathie uguo ga understand president haria riri ithuĩ twi wananchi ri ni turamwitia development na twamwitia development ri Kenya ni uĩ view tari mwaka uyu thiri uria tukuriha thini wa budget itu mbeca iria ciothe turongania about 1.1 trillion iguthie kuriha iguthie kuriha mathiri riu mundu ucio gutiri kindu kiratigara kina njira kingika development no tuhenanirie so na tondu na ithuĩ mwananchi ni turenda development iri tugwika atia stories ici ciothe ciate tutigukomba ri turacikia ni stories za jaba ni stories ya jaba riu ni tukombe thire ugamachua miaka 10 kuma umuthi 2025 ndio tugakorwo twauga atiriri inyuĩ nĩ inyuĩ mwiko uciania mukame tondu mathire macio makiendeka ri ni mundu uria ugakorwo president hindi yo ni wokariha o uria nake the president Ruto ri thiri uria wakombirwo thirikari iri ingi ni hindi uramachua na tutingiririkana ati wakombirwo no so no nginya arihe so haria turi no nginya twike maundu mere Jeff ona tugikaga iria twitaga international goofs we have to make sure tutira goof locally na kwa ku goof locally ni atiriri niye he undu ndanera de Citizen de kuku studio yanyu ya sister studio ya Citizen ri gera president atiriri akoro he undu tunginyitanira nake na Akenya othe manyitanire ni gukomba bia turihe muhuri wa biashara wahurire biashara na thirikari akiaga kurihu pending bills tondu pending bills no ni kinyox thirikari ndiandikanaga thirikari yandikaga less than 1% kwandikanagu ni private sector na private sector ya Kenya yakuire muthenya uria gwatwikire thirikari ni yaga credibility ateni ongiaheirwo LPO ya thirikari wathia bengi ukahe ona managers ya bengi niyo mahitanaga nawe mamenya wina LPO umuthi ungithie na LPO ya thirikari bengi no makuohithie tondu matirihagwo na mbeca ici andu a matarihirwo ri ni mundu wakombete nyumba akaigirira nyumba yake akaigirira mugunda mbeca ciake ciothe maisha make mothe magithirira hau tugicoka tugikira notion atiri umuthi tumuga government is the greatest spender in an economy umuthi mundu wothe uraruta wira na thirikari ni mundu wina direct contact na mundu uri orihaga otherwise we ungirwo wetha icio rute wira ni ukurarira na ni andu aingi muno matahitwo so we have a duty ta thirikari president ndi mwiraga atiriri na ndairaga nginya president Uhuru hindi iri ariho maundu mamothe twitaga legacy ni matigane na mo legacy project ni legacy ria nene muno mangituhe ni gucokia kindu gitagwo
public institutional discipline. Yes. Tugishokia discipline thini wa public institutions niyo the biggest legacy. Niki ni ukumenya ati ako ni kindu renda gwa thirikari ni gikuone koria kiragirire umuthe ginya budget ira turabanga turamita budgeted corruption. Tondu ona twabanga budget yo ni kuru igathomwo June ijega atia badi athome ijega atia kuria mbeca icio ciguthie guspenderwo. It is budgeted corruption. It is beautiful on paper. Exactly. Implementation zero. Exactly. Riu ri tungikorwo discipline ya andu aria mara implement maundu maya ndiri hori na thirikari ithie na mbere na gukomba local banks ithui ni twathira akorwo bururi uyu ni tukwenda tukure tukure umuthi twike uria Kibaki ekire tutige gukomba local banks. Niki twakomba local banks wira wa bengi ukoragwo kwendia bia umuthi nie ingithie bengi na thirikari ithie bengi thirikari ina guarantee nene nie ndingeheo bia wani uko default no tungikomba na kuuja mbeca icio turakomba na kuu riu na twitane munene na twitane kiongozi na kutuheo ri guku tutige gukomba ri mundu uyu wiguku bengi no wiguku iguka kutwenderia haha nja citizen ungiumaga ugakora andu maraina hau magigwitira runi magwitira runi ri ukaigaga biashara ukandika andu eri mundu uri ungi akandika andu atatu. It is the only way to stimulate economy na tuthondeke mawira. Dronaga na tutida tugicokerera rugano ruru rwigie bururi wa Malawi. Yes. Uria mokire guku makiheo plan ya kuhanda mbembe magithie makihanda mbembe indo gucene bingo wa Muthari Kawari kuo makihanda mbembe magitwenderia uguo thina wa bururi uyu ri ti policy gutakoragwo no. Implementation uguo mauga mwena nyoka biri niwe koragwo e zero na ari korwo twakinyukie tari kiruta M-Pesa ona gore ya hitire everywhere you go in East Africa gutire handu hatari ginya we America tumaga mbeca da M-Pesa. Yes, can you imagine? Kenya we are brilliant no ruthina witu ni atongoria gwiciria haha makoro wona Rwanda eno twi haha ni baitu. Yes. Wona guo mari atheru town ya Kigali mundu thiete ku tondu kundu kuu ni guthaka piu no wicirie we Europe no ya andu aria macorire ni aguku Kenya. Actually they benchmarked guku gwitu. No implementation yitu igakorwo ni zero na nikio raigua ngiuga atiriri niĩ korwo no njaririe President William Ruto hariari kahinda karia Ngai akumuhe wathanini ati ndageke maundu maingi no kwiragwo ingithua ndongoria itikinyagira nyeki. That is true. Agikorwo president mwenyewe angeamua ati corruption ni kuthira thiini wa bururi uyu ugu niguo angiteithia bururi wa Kenya. Maundu mangi ona tungiaka ndaraca twake ndu as long as kwina corruption mundu uri utari na chance mwana utari na chance ndakagia mwana utari mundu utarahota kwikinyiria kindu ndagekinyiria. So why don't we introduce discipline? Very good. Thank you very much. Etago Martin Chomba ni murutuo wa maundu megi international relations areka PhD ndwakirigwo ugi ucio wothe arutite ku ni mundu we guthoma na athome na kio. Asante sana. Tobe tuikiria hanini tugithomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa mainana tugicokereria maundu makoro makiagira rucini. Inoro Oroshine. Ateteri hoto cia muingi marenda thirikari itacokia makinya make watho kuri thigari iria cioragire mbeu njithi ya ruciaro rwa Gen Z hindi ya mirurungano ya mwaka muthiru. Thirikari ni uritio etherie kuna kana Kenya ni mari rihagira kuhuthira toro barabara ya Rironi guthie Mau Summit wona yararamio na Felix Kosgei ari kuruta mukana kuri ateteri kana arutia wira wa muingi aria makoretwo mathaite wira-ini wao. Tunataka watu wafikishwe mahakamani. Tuko na institution kama vile IPOA. Enough is enough. It is not enough
for the IPOA to be called independent kama hawana arresting officers. Ingihoya Ruto besha nicio riu barabara ya kuma Rigoni guthie nginya Mau Summit ithondekwo na iki yesterday. Minister atwiri atiriri bara ino ni irarihwo niki irarihwo bia cigana ugia kabara ya kurihwo oyo ukorwo na ingitari ya kurihwo Nairobi Express yo muthi ungenda kugera iguru rihe ndwe na bia gera ruku bara ya Moi Kibaki ya guthie Thika highway ni rihagu ino irarihwo niki. Ruciinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũciinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ rĩu nĩ ihinyĩrĩirie borithi arĩa moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru matũngio ihera iritũ rĩa watho. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ĩracabithirio nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC ĩkĩhithũria mbica cia thigari hamwe na abitha wa mbirarũ arĩa mahũrire rithathi arũrũngani hĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩire gĩikaro kĩa mbunge kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Na kũrĩa mwena wa Mombatha ateteri ihoto cia mũingĩ nĩ makomithĩtie rũhonge rwa kũnyamara kana kũnyabara ũruti wa wĩra wa borithi ya IPOA makiuga nĩ rũgondereire wĩra-inĩ. Ĩndĩ ndũmĩrĩri-inĩ yao IPOA ĩroiga andũ 60 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mwaka mũthiru ya gũtetia ndereti ya watho wa kĩgĩna na gũkinyagia rĩu nĩ marĩkĩtie gũthuthuria macira ma hinga 22. IPOA ningĩ nĩ cabithĩtie marĩtwa ma andũ othe arĩa moragirwo ĩkiuga kũrĩ na macira mangĩ 36 marĩa marathiĩ na mbere gũthingatanwo namo. Tunataka watu wafikishwe mahakamani. Tuko na institution kama vile IPOA, tuko na institution kama Kenya National Human Rights Commission, na mpaka leo hatuoni justice kwa hizi familia. There's no closure kabisa. Victims wako pale despite media kutoa evidence, watu kuitwa kotini, wengine wana contempt, hawaendi kotini, wakubwa wa polisi, na hatujaona restoration yoyote kwa zile familia na Kenya kwa jumla. Tunataka kuambia IPOA, mumeshindwa na the international media. Wameweza kucollect part na part, wakaunganisha story, wakajua ni nani ameua hawa vijana. Kitu ambacho tunataka kutoka kwenu ni action. Enough is enough. It is not enough for the IPOA to be called independent kama hawana arresting officers. Ile documentary ya Blood Parliament imeonyesha dhahiri kwamba hatuna viongozi, hatuna watetezi. Kwa hiyo lazima tuamke, tusimame kidete kama Wakenya. Pale ambapo panakoseka, tuamke, tuingie barabarani, tuitishe haki zetu zaidi na zaidi, kwa sababu sheria haiheshimiwi. Na ukiangalia documentary, rais wetu ndio wa kwanza anazungumzia kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa ni wahalifu. Ihinda-inĩ rĩu nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata kũrĩa mwena wa Embu nĩwe John Gitonga Mũkũnji arendekithia kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo ya mwaka mũthiru. Mũmbunge ũcio oigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ona thutha wa kwĩranĩra nĩ gũgũkorwo kũrĩ na waragania harĩ ũtuĩria wĩgiĩ ngero icio gũtirĩ ũndũ ũrĩ wambĩrĩria mwaka ũmwe rĩu ũrerekera gũthira. Oho nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yarĩha ngarama kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa makorirwo makĩũragwo. The blood of those young people. Now I want to condemn the fact that hakujakuwa na investigation ya maana ya kujua vijana hao waliuliwa kwa nini na nani. I want to call upon the government, if they have an alternative documentary of what transpired, they should be able to release it. And they should compensate zile familia ambazo zilipoteza watoto wao 100% kwa sababu hiyo ilikuwa kitendo ya unyama. For people who are actually speaking for something that is in the constitution of this republic. And it is also a shame that lazima tungoje mpaka BBC itoe documentary ndio tuanze kujibu maswali za ile maneno ambayo imefanyika na watu wameona. Hao vijana ambao walikuwa na hiyo demonstration wakikuja bunge hawakuwa wanapigania wao wenyewe. Mũmbunge ũcio ningĩ nĩ amenereirie ikinya rĩa kwĩrĩkana maabitha a mbirarũ nĩ amwe arĩa manyitire itemi harĩ kũhũra rithathi arũrũngani arĩa maingĩrĩte bunge. Na involvement of KDF katika hii maneno, wale watu ambao wanachunga boundaries zetu ati wanawekwa kwa streets waue watu wetu, hiyo ni swali pia mimi nitaenda kuuliza bunge, kwa sababu KDF is supposed to fight our enemies but not our citizens, na sio watu wetu hapa.
wakati wameua kijana ambaye yako university, kijana ambaye anasoma degree, wameua maybe rais ambaye anafaa kuchukua uongozi apokomboe hii Kenya yetu. Si ukweli wazazi? Ukweli wa uongo? Na mama mambika kithenari. Tukiuma kuu Webu twerekere na Ikuru kuria muingi hamwe na atongoria matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kwaramia barabara ya kuma Rironi kuria mwena wa Limuru guthie Mau Summit. Tabarĩra ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, ĩkĩratĩrĩrwo gũkorwo ĩgĩtirihwo mwaka-inĩ wa 2027 na ĩrakinyanĩrio nĩ kambuni ya mĩako kuma bũrũri-inĩ wa China. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũrarĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa thikũ 5 bũrũri-inĩ ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia nĩ ũrakinyanĩirie ngirimiti ya gwaka barabara ĩyo nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru na matũra mangĩ ma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Ĩndĩ kandarathi ĩno nĩ yaheanĩtwo rĩngĩ hĩndĩ ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta kũrĩ kambuni ĩmwe ya Faranja, no thirikari ya Ruto yaingĩra ĩkĩmĩteanĩria na ciĩgwatio atĩ ahũthĩri ayo nĩ mangĩakorirwo makĩrĩhio toro. Na atongoria amwe kũrĩa Naikuru rĩu marenda thirikari ya Ruto ĩheane ũtheri kana ahũthĩri a barabara ĩyo nĩ marĩrĩhagĩra ona yarĩka. Robert Wamaina nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Barabara ĩno ya ũraya wa kilomita 150 ĩkoretwo ĩrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhũthĩka nĩ ateti kũhũra ũteti na ciĩranĩro cia gũkinyanĩria waki wayo. Rĩu mũingĩ na atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru magĩtanya icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa China nĩ rĩũkĩte na kĩgĩna kĩa waki wa barabara ĩno. Angĩkorwo nĩ manema biũ o Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo barabara ĩyo nĩ ĩkwanjia, then andũ a gwitũ nĩ megũkena mũno tondũ rĩu barabara nĩ yahingũka na mũndũ kuma Naikuru athiĩ Nairobi mathaa nĩ manyihanyia. Nĩ twĩragwo time is money. Ithuĩ no tũkorwo na advantage nene mũno. No ĩtũteithie mũno nĩ tondũ between Nakuru na Girigiri kana Naivasha nĩ hakoragwo na accident nyingĩ mũno, na rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta wa accident njĩra hingĩkaga gũkaga ngari irathiĩ Nairobi kana ngari irathiĩ mwena wa Eldoret. Ona Uhuru atigĩte bara yaheanwo tenda na nĩ tũiguĩte nĩ yaheo bũrũri wa Faranja, koguo na thaici tũtibatiĩ gũthiĩ tũkĩrwo atĩ bara ĩyo nĩ ĩkaramio. Tũbatiĩ kuona contract on site, andũ matigaga kũrara njĩra. Nĩ barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti cia mĩgũnda-inĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi waki wayo ũkĩrĩkana no ũhingũre bũrũri kĩwonjoria na njĩra nene. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngonjiri akiuga ĩbatiĩ kũheanwo kũrĩ ene kandarathi ngũrani icigo nĩguo waki ũyũ ũhiũhe gũkĩra kũnengera kambuni ĩmwe gũkinyanĩria waki ũcio. Application ciacio na mahoya macio nĩ magũthondeka bara na maũndũ marĩa mangĩ. Ingĩhoya Ruto mbeca nĩ cioka rĩu, maũndũ marĩa nĩ andũ mekwo, no nĩ ngũhe first priority ĩrĩa ingĩenda barabara ĩno ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit ĩthondekwo like yesterday, na naugire ũguo kũrĩa kama itaweza katwa mara 2 ama mara 3 ipewe contractors different ili iweze kukimbia zaidi kutengenezeka, kwa sababu we are starting counting now. Ukipewa hiyo pesa ni watu ngapi watakuwa wamekufa? Barabara ĩno nĩ ĩrĩa yaheanĩtwo kandarathi kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Faranja ĩgĩtanywo kũneanwo kũrĩ kambuni kuma bũrũri-inĩ wa China. Ndagĩtarĩ Peter Mbae, mũteti na mũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga kũrĩ na ciũria kĩhĩri ciĩgiĩ kana mĩhũthĩri nĩ marĩrĩhagĩra mbeca kũmĩhũthĩra. Bara ĩno yakanjirwo arĩa mahetwo tondũ yarĩ ya kũrĩhia. Niĩ ngĩigua thaa ici minister arakuotirwo nĩ ngathĩti ĩmwe ĩgatũ akiuga atĩ nĩ kũrĩhwo ĩno bara. Tũrenda clarification. Ithuĩ tũrĩ tũrauga maybe ndĩkũrĩhwo. Clarification. Minister atwĩre atĩrĩrĩ, bara ĩno nĩ ĩrarĩhwo nĩkĩ? Ĩrarĩhwo mbia cigana? Ũgĩaka bara ya kũrĩhwo wagĩ ũkorwo na ĩngĩ ĩtarĩ ya kũrĩhwo. Nairobi Express ũmũthĩ ũngĩenda kũgera igũrũ ũrĩhe ndũrĩ na mbia gera rungu. Bara ya Moi Kibaki ya gũthiĩ Thika highway nĩ ĩrĩhagwo. Ĩno ĩrarĩhwo nĩkĩ? Kahe mũndũ enda gũcora ningĩ awekĩre gakambuni hau ningĩ angĩ kũnyonyaga kanyamũ karĩa andũ maruta. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Twerekere Kirinyaga na onjoria thoko-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ nĩ mahinyĩrĩirie ngucanio ĩgiĩ ũramati wa kĩoro kĩa mũingĩ ndũnyũ-inĩ ĩyo ĩteithũranwo na ihenya. Kĩoro kĩu gĩakirwo nĩ mũigithia kĩũmbe na gĩgĩcoka kũneanwo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩrĩa yakĩhingũrire, no hwaĩ-inĩ oro ũcio kũrĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ gĩgĩcoka kũhingwo na njĩra cia kĩriga. Na ahũri biacara marendekithia kamĩtĩ ya thoko ĩyo ĩhokerwo ũramati wa kĩoro kĩu nĩguo kũnina ngucanio na monage gwa gũthiĩ gwĩteithia. Johnson Mũrĩithi nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Kathikĩrĩria njũri kĩũria kĩoro nĩ twahingũrirwo nĩguo twahingũra kĩoro nĩ hatwĩke atĩa tũthiĩ nĩguo
Kiacokire gikivingwa tutire kioro thoko ya Kimbimbi atunacho. Nĩ onjoria thoko-inĩ ĩno ya Kimbimbi gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mwea magĩcakaya na njĩra nene thutha wa gũkorwo nĩ makorirwo magĩakĩrwo kĩoro nĩ ndona na kũrĩ tarĩki 3 mweri-inĩ wa kerĩ. Kĩoro gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩvingũrwo nĩ mamĩnĩsta erĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga o vamwe na MCO wa wandi ĩno ya Nyangate na mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Benson Ngahu. No mũthenya ũcio kĩoro gĩkĩ arĩkia kũvingũrwo gĩacokire gĩkĩvingwo na ũtukũ. Tutakivingũragĩrwo tuone tũrakĩona structure twendaga tũvingũrĩrwo kĩoro kwambie kũthi kũu ũguo na gũtĩ vĩndĩ ũngĩũka kũvingũra project ĩtarĩkĩte unless nĩ kora preach PR na ũguo nĩguo MCA witũ ekire na mokire aba mema MCA mingi makĩgeria kũboreria andũ nĩ ũndũ andũ nĩ manegenaga nĩ ũndũ thibitarĩ ya Kimbimbi ĩtĩ ndawa na matirabewa services iria ciagĩrĩire. Rĩu mokire kũvingũra kĩoro mũthenya ũmwe mbere. Mũthenya no ũcio gwatuĩka kamĩtĩ ya thoko nĩ yanengerwo kĩoro nĩgetha rani kĩoro gĩacokire gĩkĩvingwo mũthenya ũyũ ũngĩ na gĩgĩikara ũguo. Mũvoyo onjoria thoko ĩno ya Kimbimbi nĩ marakorirwo makĩnyitwo nĩ marakara kuona mũteithĩrĩria wa MCO wa wandi ĩno ya Nyangate okĩte gũgĩthambia mathaa-inĩ ma ũtukũ na andũ matoĩkaine. There was an agreement between the county through the CEC and the people who are dwelling in this market. Kĩoro gĩkĩ nĩ gĩkũbewa a registered group. Gwĩciria nĩ okire akĩvũra posta gũkũ kĩoro-inĩ akiuga andũ arĩa mena group registered ona posta ĩmwe nĩ igirwo kũrĩa gwa Cibũ. No onjoria thoko-inĩ ĩno ya Kimbimbi magĩtongwo nĩ mũikarĩri gĩtoo nĩwe Julius Kinyua nĩ mugĩte nĩ makorirwo makĩrigithio nĩ gĩtũmi kĩnene kĩa kĩoro gũkorwo gĩkĩvingwo na gũcoka kũvingwo gũkũ makiuga kwĩima na mategũkorwo magĩtĩkĩria andũ angĩ moke gũkorwo makĩmenyerera kĩoro gĩkĩ kwĩna kamĩtĩ ya thoko. Kĩoro nĩ kĩa andũ a thoko nĩ tũriguithania ũguo nĩ mũgwĩtĩkĩra andũ mangĩ moke marani kĩoro gĩkĩ twĩyũkũ agwa nĩ twarega ithuĩ nĩ thuĩ na thoko na kĩoro nĩ kĩavingũrirwe gĩgĩcoka gĩũka gĩkĩvingwa tũrona kĩoro gĩkĩvingũrwo nĩ andũ ageni tũtekũrio na kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwe gũkũ mbura yura thoko ĩvana mũgũnda na nĩ twathuranire. Ndĩroria atĩrĩrĩ andũ makaumaga ngurubani magoka kũhingũra kĩoro gũkũ Kimbimbi gũkũ kĩoro gĩtũraga Kimbimbi no gĩtũrĩte gũtĩ kĩoro nĩ twarega ithuĩ nĩ thuĩ na thoko. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kimbimbi gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Aruti a wĩra wa mũingĩ arĩa magondereire ũtungata-inĩ ũrĩa mehokeirwo nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtacũkĩrio makinya mahiũ marĩa nĩ hamwe na gũtigithio wĩra nĩ mwerekera ũheanĩtwo nĩ mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩwe Felix Koskei akiuga arĩa mathaĩrĩire wĩra-inĩ nĩo maracokia thirikari na thutha. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩarĩria kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa aruti a wĩra wa mũingĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere University ya Eldoret kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. This government wants results. This government is pushing all of us so that we can have a functioning government. A government that is coherent, a government that produces results. And for it to happen, you don't have to walk into that office fearing that if you do this, you may step into somebody's toes. Do your job as is provided by the statutes and be confident. No single human being in this country will punish you because of doing the right thing that the people of Kenya is going to benefit. This government is running very fast. Don't be an impediment and don't let your fears to stifle the function of this government. So fanyeni kazi yenu, wachana na mambo ya kuscheme. You are scheming day and night to remain in that office and you are doing nothing. You get people lining up in my office, they are scheming. They want to be known. Hey, mimi ni mzuri. Ja bũrũri rĩu na kĩama kĩrĩa kĩrathana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada kĩa Liberal Party gĩtigarĩtio ro hanini kũhotana ithurano nene cia bũrũri ũcio kũringana na riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ nyũmba ya mohoro bũrũri-inĩ ũcio ya CBC. Riboti ĩno ndĩrĩrahithũria wega kana kĩama kĩu nĩ gĩgũkinyia na mbere ĩrabatarania ya bunge nĩguo gũkĩhotithia kũmba thirikari ĩmwe kwa ĩmwe, no nĩ ũhotani wĩrĩgĩrĩirwo gũka ona thutha wa kura cia maoni ma mũingĩ hau kabere mbere ya ithurano gũkorwo inoranagia atĩ kĩama kĩu gĩrĩa gĩtongoragio nĩ Prime Minister Mark Carney nĩ kĩrarĩ thutha wa kĩama gĩa Conservative. Mũtongoria ũcio mwerũ araiyũkirie mathaga ma wathani mĩeri ĩtatũ tu mbere ya ithurano na nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ Prime Minister Justin Trudeau gũtiga wĩra. Na moimĩrĩra maica ikuhĩ kuma kũu bũrũri-inĩ wa Canada rĩu maronania kĩama kĩu kĩa Liberal Party kĩrĩ na iturwa 167 cia ũmbunge
na kirabataranio iturwa ingi ithano tu niguo kuhingia bunge aria aingi thiini wa giikaro kiu na gukihotithia gukorwo gikiumba thirikari imwe kwa imwe gite gubatara gukorwo gigetherera ciama ingi niguo kumba ngwataniro kiama gia Conservative nikio gia keri gukinyagia riu kiri na bunge igana rimwe ria 45 arumiriri hamwe na atongoria aria marikitie kuhotana ithurano icio magomanite mataunini manene ta Toronto hamwe na Ottawa magikungwira cikaro-ini nene cia kiama kiu gia Conservative. Ripoti yo kuma kuria Vancouver ituhingire mohoro maitu maitha riri ria thaa 3 ni ukwamukira matemo wona ciarikia kwihanda thaa 4 rucini thie na mbere guthikiriria mucii wa tuginota na jitagwo muhia wa maina Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Panadol Extra burugutu igiri iragukinyira na shiringi 15 tu, nayo Panadol Advance pia ni shiringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Ndodanyoto mwathani-rĩ ngwĩka atĩa andiona twendi haha kumĩoya nyingĩre ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke magũrũ karũimbo kariki iwe yarĩria kĩngwĩre njuguna ninyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũhoro ũrĩkũ kamata 200ml na mbao ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga ndũkĩreke nyingĩre haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Onye borere ora cha yo no siro nega tango
Tumwitaga Karaja David na maedi athie na wega ni kurikia turarikia nguroraga statistics haha cia ndidaga ngikuhe horo na ninyendaga ngakuririkania riu ri kuringana na uria gwaikara ri namba Kenya iri namba 4 thiini wa thi gukorwo makirorera maundu kana tabarira cia kumacanjamura kuria mitambo-ini ya ukinyaniria gicunji kia 70 namba 4 thiini wa thi consumption ya digital content na turugamire gicunji kia 76 turuma 5 na ndora marahuthira internet mari na ukuru wa miaka 16 ona matirikite secondary acha jokere ringi Kenya iri namba 4 thiini wa thi hari kwirorera tabarira cia gucanjamura kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na turugamire gicunji kia 76 turuma 5 thiini wa thi kia huthiri a internet kana nenda cia ukinyaniria na andu aria mari kuo mambitie miaka 16 riko ithue ni consumption kana ni turahuthira bado toro ni ndrecirio na guku no kuri andu aingi muno marathondeka mbeca kugerera mitambo ya ukinyaniria maundu macio mothe maratwarana hamwe riu ri njurie content ira muno hihi ni mara analyze to no nyenda kumenya atiriri what kind of content ithue tura consume tondu ni gutikaga wako ni taria makoragwo kurera podcast ini iria cia githomo ri gutithiagwo muno no content iria irarorwo kana irarorwo na njira nene muno ri ni content igi maundu ma micene kana maundu ma juko celebrity gossip riu nicio njiguaga mugita cai haya number 2 ni uhoro wigie technology number 3 kono uhoro wigie mikire ya nguo withondeka hari maundu magite gutira ngendera gikaro-ini giki makoretwo na wingi muno wa wiroreri ni matongoretie oro ku mitambo-ini ya ukinyaniria ici cia guthoma kidogo ni irathi uguo irathiite na thi uguo na maundu maria mangirona mathiite na mbere ni uhoro wigie how to ungienda guthondeka kanyamu tagaka tutorials ni ikoretwo ciendetwo muno ni andu kuria mitambo-ini ya ukinyaniria nginya ndeto icio hau tondu horo ciurukire wakwa ketugikindire ndeto iyo na kunyua thota tari ona nungejirite mbere ingiambire njitie yakwa ukunyua Mirinda kana Pepsi ni ngutha Pepsi ni ngenagia muno riu Pepsi kwa tatawe ona ni onanagia riri manlyhood riu ukimenyua uguo menyitite uguo ri ni njega ni kinyuo kiega ni ugukenera na ni kinyuo gigutumwo tinde wega riria watuika ni watinda ukiruta wira riria wathi wari araji riria wiracemania na arata aku riria wina kamucemanio na ndoria murutaga wira nao ni wega mugakorwo ati mutiraikara uguo kwaria thii mukiaragia mukinyuaga a Pepsi nigetha onaguo mucemanio wagire no giecema mwina igongona umuthi ari muthenya wa keri ona we ndwibange onyue Pepsi yaku maundu magire tukwiraga make it a Pepsi moment thatu na ndagika 27 ni twacokereria ni ngwenda guthie kuria kwa andu megwitwo Carrefour makoretwo mari muhari-ini wa mbere gutigirira ati wona weka shopping yaku ni urahota gukorwo uri mundu urakinyirwo ni shopping ino gutari na maithe na maigi gwika shopping yaku ni kuhuthitio na njira njega na nikio tungienda muthikiriria gugutwara moja kwa moja nginya kuria gwa Carrefour application
tondu wa mahuthiro maku ma o muthenya, tondu wa indo ciaku cia nyumba. Ungienda kugura indo narua na mituki na idelivo gwaku mucii kana irehwo nginya gwaku mucii ni ukureherwo. Na indo cia nyumba ugwika shopping utari na mathina, urutaga wira na utindaga we busy, ni ukoragwo wendete gwika maundu maku thiini wa thimu kana andu metagwo tech savvy. Iti indo ciaku online muthikiriria na igukinyire utari na mathina maingi. Tari muikari wa Keno na Ruiru we murombo iyo ngenda gwika shopping ya indo ciaku cia nyumba, indo cia mahuthiro ta spinach, iria, horo wigi indo ta matunda, indo fresh cia ciana, ni ukuhota gukorwo gika uguo. Atumia ni mendete indo cia nyumba muno ta thani, ikombe, iciko, homa, ngirathi na indo ta icio ni urenderio. No mendete indo ta mashuka, godoro na indo ingi cia ona tamariri uguo. No mendete washing machines kana machine cia guthambia nguo, orodo na TVs. Tamenya ici ciothe uraciika order thiini wa Carrefour application. Muthikiria no ureherwo indo ici mucii kana ureherwo indo ici wabici o hindi ria ungienda. Muikari wa Ruiru na matura marigiceirie wona weka shopping iroka hau moja kwa moja. Uhoro mwega, download Carrefour application thiini wa Play Store muthenya wa mothe kana kura kwa App Store na weke shopping yaku uhuthiirio maundu na njira ya guteithia na njira njega. No madeliver indo kundu tari Muru tauni na icigirira ciakuo Waiyaki we, Gikuyu, Githeria, Gitengera, Rwai, oro ndomwe na Juja. Nitwendaga gutigirira ati wona weka shopping na watwira experience yaku irahanaga atia. Na nikyo tukwenda gukunengereria mbegega iheo mwaki twina voucher ya shiringi 3,000. Tumire SMS kutukira 22989 utwire maundu maku uria maikaire. No indi kitucoke kuria gwa Pepsi nigetha tuke tuthiite kwa andu megwitwo Miss Succeed. Riu twaingira kuria kwa Pepsi taru tukunyua kinyuo kiria tugaga. Kinyuo giki turanyua ni kia Mirinda tukwira yuka na micamo tiganite. Ni kuri pineapple, ni kuri green apple, ni kuri orange, ni kuri ratugaga fruity. No gatwika atiri werera wanywa Pepsi we ngoro yaku ikuigwa igenu we na arata mwena igongona mweno thoni haria hothe muracemania ni muguthia graduation ni birthday tukwiraga riu no witie kinyuo giaku gikiheu kana ki room temperature no gatwika ni ugukena kuri we family yaku nginya twana muthuri ona arata reke manywe Pepsi. No nakuo kuria kwa Maize Succeed guko twaingira riu kwa Amiran ni tondu ni tukwenda gukwira Maize Succeed 280 OD ni dawa njega ya gucagura thutha wa mimera gukorwe kurite kana kamera kogwe caguraga ikaninaria igatigia bebe igitherema. Mugondo waku wa bebe riu ni cia bateririe mathangu matandatu riu ona ni cia bateririe oguo noria no riratengerania nario. Twaragia horo wa ria riria ithangu riarie, tukaria horo wa ndabibi mikengeria, tukaria horo wege maine na micege, tukauga horo wa ngothe kaguru kamwe nyeki mithemba yothe na thangari. Riu turakwira Maize Succeed 280 OD enwe caguraga ikuninaria na turauga twawira umuthi rio mari gwikara mieri ingi 3 nginya ina ringi gatwikanira hana tari rakura ringi koguo mimera itu igukorwo irugite na igatengera. Ni wega tuhuhire riria kwina wiigo tirine nigetha Maize Succeed enyite na irute wira wega. Mililita 250 hari lita 20 cia mai ni cio tukubatara, koguo lita yaku emwe ni guthie hari eka. Ni wega tukwire ati Maize Succeed tigirira ati riu mimera yaku ndiratengerania na ria ni undu wa wega wa tirine ohoro mwe na riera na riua. Ni wega tukwire ati ni honokagia mbeca ikahonokia ihinda na ndibataraga kuhirwo nyingi ni njaga ndithukangagia ona kana gucina mimera. Turaria cia Maize Succeed 280 OD kuma kuria kwa Amiran. Na ni dauma hau ndaguthuka gwa Carrefour makoretwo magikwenderia indo ni mari duka makoragwo nacio. No riu ni tondu uria a Kenya magire busy uria maundu maingihire, Carrefour ni makureheire Carrefour application kugura indo ciaku cia muthenya cia mahuthiro ma nyumba. Na toguo tu tukurikanagia ati wikaga shopping narua na mituki na gakuhinyihiria mathina maria ungiakorwo namo magutinda warite raini. Ni indo cia nyumba uguciika shopping no huthirio na njira nene muno. We muciari ukoragwo we busy, we mundu wandikitwo wa ofici, we mundu wendete mathaa maku we Tech Savvy ni kuga ni ukoragwo na thimu na ni hotaga gwika ordering yaku ya online no kareherwo indo icio. Carrefour riu ni rakurehera kuria Keno oro ndomwe na Ruiru. Ni indo cia tugaga indo fresh, nyeni,
spinach, iria na indo ingĩ ta icio, na indo cia nyũmba ta thani na ikombe na indo icio ingĩ ciothe, ni washing machines na TVs. Wina Carrefour application, ũngĩenda ciũke mũciĩ nĩ igũka, ũngĩenda ciũke wabici nĩ igũka, o harĩa ũngĩenda. Rĩu mũikari wa Rũirũ indo nĩ iroka hau moja kwa moja. Tũkũririkania atĩ no ũkorwo ũkĩona e-voucher ya ciringi 3,000 wona wa download Carrefour application, wa order nayo indo, ucoke ũtwĩre experience yaku yahanaga atĩa. Limuru town nĩ tũrarehe indo, Wayakiwe, Gĩkũyũ, Gĩthĩria, Gĩtengera, Rwai na Juja nĩ tũrarehe indo icio moja kwa moja. Wĩna Carrefour application, maũndũ maku nĩ mahũthĩtio wega, ũkanyihanyihĩrio mathaa marĩa ũngĩthire kũtindo ũkĩũrũra na ũgakorwo wĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mwega. Ketwambe tũthiĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na referee mwenyewe JK kana Jeremiah Kimani atumenyithie ciĩgiĩ mathako. No tũgĩthiaga mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na nĩ ciringi milioni 1 tũngĩkũnengereria ũikare nacio no tinde wega. Thimũ nĩ ĩno itu ya M-Pesa paybill number 525241. Referee mwenyewe nĩ tuva wa mathako. Namba Kenya no irathi na mbere na mehareria mabĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Africa cia mũbira wa magũrũ kũrĩa iraharĩrio kana iria magakorwo makĩharĩria hamwe na bũrũri wa Uganda o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Tanzania mwaka wa 2027. Kũringana na minista wa mathako Salim Mvurya haugĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra kwĩna iharo njerũ iria igũkorwo irĩkĩte nĩguo gũgakorwo na iharo cia kũigana rĩrĩa mbĩtĩka icio igakorwo igĩthakwo. Saa hii hata ukienda hapo unaweza potea, kwa sababu Kasarani tumebadilisha, tumeweka sasa canopy imekaa. Mheshimiwa Rais ameanzisha kiwanja ya Talanta City Stadium ambayo itakuwa na mashabiki 60,000 wataweza kuingia hapo kuangalie mpira. Hiyo kiwanja kufikia Disemba mwaka huu itakuwa imekamilika. Oho Mvurya nĩ ugĩte iharo iria irĩ kuo bũrũri-inĩ ta Kasarani, Huduma na Nyayo Stadium hamwe na iharo ingĩ nĩ gũthondekwo irathondekwo werũ nĩgetha gũcihe riri mwerũ. Kasarani saa hii hata ukienda hapo unaweza potea, kwa sababu Kasarani tumebadilisha, tumeweka sasa canopy imekaa sawasawa, tumeweka sasa rumu zingine mpya. Wale mashabiki wanataka VAR itakuwa hapo na kila kitu ambayo unaona katika mchezo. Nyayo pia tunapandisha daraja na viwanja zingine ikiwemo kule Kakamega, Bukungu tunaendelea nayo. Pale Homa Bay sasa tunaendelea kwa sababu Homa Bay pia itakuwa wenyeji wa Madaraka Day, lakini kama wizara tumesema lazima hiyo kiwanja pia ifike viwango ya kimataifa. Kaidi nĩ kau mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ kũrĩa andũ matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩ nambĩrĩirie bũrũri wa Misiri na harĩria Misiri marenda South Africa merute na ti ndutu gwĩthambaga moko magĩkoma na ngũrĩ ũmwe wa kĩbũgũ na timu ya Zambia na Sierra Leone matinaingĩrania onakĩ thĩinĩ wa ngucanio ya Group A. Kenya no yaharĩria gũcemania na timu ya Morocco mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ kũrĩa athaki a timu ĩno ya Rising Stars maugĩte magathaka nginya na magego nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mainũkia gĩkombe gĩkĩ. Nasema so far so good, tuna train poa. Kila mchezaji ana show up. Aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Ni pressure poa sana. Kuna wachezaji wengi wako under 20 lakini mimi kwa among the list ni opportunity pia. Nao athaki erĩ atene ha kĩrabu kĩa Barcelona ũtukũ ũmũthĩ maraingĩra kĩharo mehumbĩte ithi cia nyabara cia kũng'ethanĩra na ũrĩa kuo nĩ ũrĩa ũngĩ igego egũkorwo atũmĩtwo kwa ndego thĩinĩ wa ngucanio cia UEFA Champions League kinyĩrĩra semi-final ũtukũ ũmũthĩ. Mikel Arteta aratongoria Arsenal kũnyitwo ũgeni Luis Enrique magĩũka na timu yake ya PSG ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja mũkondo wa mbere. Luis Enrique arĩ mũthaki warĩ na igweta timu-inĩ ya Barcelona rĩrĩa Mikel Arteta aingĩrire arĩ mũthaki mũnini warĩ na mĩtũkĩ thĩinĩ wa timu ĩyo. No ũtukũ ũmũthĩ ũgũkorwo nĩ mweke wa kuonania nũ wĩna mbutu nene cia guvucia. Arsenal marĩ na marũrũ na makuona atĩ rita rĩngĩ rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio gĩkombe kĩa ligi ya Ngeretha nĩ kĩamamonyoka na mwĩhoko wao ũrĩa ũgũkorwo atĩ kana nĩ mekuona gĩkombe kĩa UEFA Champions League nĩgetha makorwo makĩrĩkia ikĩmera gĩkĩ wega thutha wa ihinda rĩa mĩaka 5 matonete ona gakombe ka ona kamwana tiga karĩrĩa mahote gĩkombe kĩa FA. Only coach wao Mikel Arteta akĩra mashabiki meyumĩrie kwa wĩingĩ. All I told them, and I'm not exaggerating when I said, guys, bring your boots, bring your shorts, bring your t-shirts, and let's play every ball together. You know, you want to do something special.
that place has to be something special, something that we haven't seen, and I really hope that everybody that comes tomorrow to the Emirates and everybody is watching and following us, it brings that energy with them. Arsenal nginyandagia na riu matimaretikia na matima matoro wate gikombe kia ligi ya Ngeretha ne kirathire na timu ya Liverpool. Getukio tuko muthi uria mundu meguikara thino mukondo cio wa mbere magithakira timu ino ya PSG. Na mundu heroini ne bamba moto sana. Jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madako na Noro FM. Mundu aratida haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambiriria nako. Mundu wa Ngai ni kwiyaria, kihonia ndina kio kiriku. Sherera Eden Bridge Capital Limited, uheo ngombo cia biashara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunji gia thi kuri ahuria biashara na andu kiumbe. Ningi mena utungata wa bid bonds, performance bonds, ona advance payment guarantee. Ni turakwe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire gwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningi twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingi nyingi. Niguo kwiyandikithia utuike mumemba hura *237#. Eden Bridge Capital Limited ni tuguthikagiriria na tugakinyaniria mabataro maku. Kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya. Boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Orito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Boga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima. Ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Boga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simula Seeds Kenya area ihakuhi nawe. Simula Seeds, superior and reliable. Nyara kesi tunywe turamena nera to na ikini na nagera nyeki Aduria tena moigire kimenyo mwendage turaga kama umwero no ire rugare wate ni uleo rumyaki murio no menye thene ya Ngai tiganire murio wageire bio kiamba mundu dai uragira rohe kakwero leke na leke japade yugagira geni kwade kwatigo gesiaro thonda kale tore raine tokana kimya kiraro obuto age gwa kogera rubyake murio no menya thene ya Ngai tiganiwe murio wana ando tandare ando mundu no torioke utarukerwo ni nguo ti hakiri ciake ndaruku andu ni aitha wa maitu wao na kabohu berenda kwiritwa aria mumoneire muhau utimwenda itura rubyake murio no menye thene ya Ngai tiganiwe murio watire bia mwiroko baba etagwo Joseph Karuki wa Kiarutara is not things ebo ni rugenagia muno iro ikaraga rukijanja muraga sana nyokabi kwina thina muingi muno na ndiramenya ora tugwika
kwina thina muingi kuningi bururi ni bururi ni maundu ni marito mundu akwira riu nio kiria wina kio weta jikia kwega muno ni koru muno umenye ciana ni iracoka thukuru nduikaire wega nugira inywe mutihoreraga ni kiria ni gwitia ni kanombo he kanombo muhinyaga uguo kahora nawe ndwi wina ciana wi ciagiti hatiri undu ungi wi no nginya ugitie provider nake provider ndari gwa kuruta menye wa mbere atiriri ithu twerirwo we are a begging nation ni twendete muno kuhoya gutura twarite ruhi tugicoka tukirwo turi akombi muno kuria mitambo-ini yothe riu nginya tutikombagirwo ringi tondu ukombete guku tutirihaga na ni twendete muno guteithio ni turi entitlement tari we nironire tari wate wakorwo niwe umuthi wamenyeka rucio turenda we twakunengera mathina maitu mothe ugakuwa na warega nginya gutwariria ithu ni tugukwira nginya ciugo cia iria itagira ni gukorwo ikirwo icio itimakagie ni riu na ndauga atiriri hari mundu ngicemana nake nyokabi wone ni genuine pio kona mundu ari genuine tawe monake ngwiraga twacemania nake haha monake ucio I'm so proud of that young man very very proud acio koja acio twacemania no makanjira ati ni ndĩreciria ndĩreciria kana ũngĩ waheire agĩcoka ũkĩmũkora kĩroe marima na haya ekiume mũrĩu ayo agĩkũruma ndire hakiri no thiange maheaga mbia anjirire we funda yoya ũkũhea batara ũgeciria rĩu ndiko anĩte enda kwambĩrĩria wĩra wa matumbĩ yahenirie mũno mũndũ ũcio no ndegũkĩũrio tukumuhera ni undu wa ihinda riri ningi njugaga atiri nona nie tondu ni hindi ndanakorwo ndi handu hau haceke muno ri ngihoya mundu ciringi 20 na akiheri riu ni mundu angihoya ndimuimaga we nie ngwiciria Ngai no anjiguĩrĩire tha ni handu rari bo handu ndaga 20 we ndwi nayo kiri mutumia muhiki ndungioga mbeca tondu ahiki mathia makiungana waragia ati ahiki mathia makiunganagia bara to tumanagia na yao wona thiete ngongania mbeca bara ndauga atiriri wina advantage yake iriku uga mention it no not mention it no I want to hear that advantage that I have over you. Let me tell you something no togiuma hana we tha ici bara tume hau twike gutara tukagatha 10 turugamie ngari uguo nie ndingirugamirio niki ama man ndi mundurume na arume metikitie kaba mundurume uri ungi kaba ni tari by the way reke ngwire muhiki no ahoe mbia anjire munene ta he mbia twitikie twike practically ha awe wina muthuri ndaigu horo wa muhikie tari uhe to nie ndike ayo to heaga inya ndakura atiriri tiga guthekane serious watoria okay mundurume anjira atiri u Jeff nima ndienda mbeca nyingi ndenda wa ciringi 100 meri manie ni ndarire muthuri ndimwire ndigukuhe ndire muhiki okatari we uke ndigenda ugatire muhiki ndungihe ndukaheana example nani okay mutumia to yo ndukaheana example nani heana na muhiki wana kou uria wakuwa macungwa muhiki uyu oke muhiki wa macungwa oke okari oka mutumia ucio muhiki ucio ri anjira na ndumuoe anjira na ndumuoe anjira ri mundu wa Ngai ndauga nguririre ciana itigakue ndenda nyingi ndenda ngiri cigana igiri tu no ni wagire mere ma muthuri uria bubara no menya mundurume ucio niwe turabatara gu protect na njira nene muno ngaikia muhuko ngamunengera ngiri cigana agathi he mundu ungi hariru na we hariru na thaici koro we ni wendaga ndungikana ngambia tigarira we kiri ndurika rigu kirutira wira wagitwara ngari rere nginya ukira uria kwandikite kuri ha nginya tingitinda tingikurutira mikana handu ungiigua riu Atejata the events gakwera we using which means atituratumira means atarabu aja atrere kwena atekwena na utoti ya girira to ona garia kwetaki gikinya kutara riu we ndurika riu ebairire kegwirite muthuri waku ni agaragia muno muthuri ucio waku ni akuigite we riu we ndurika no kono wendaga nyoka ndungikana hala maeni ni ciagaga tamaka ni ciagaga kuria twathi handu ri utige kuonire ti down tondu ni ngutumunjiro mundu ucio tarehe namba yake ngakwira ati niwe uyo kuruge riu ni meka yakwa riu no ngitirwo ati ni mundu ati ni anjeterwa ngiheki igana ki ing'ang'u yes Ngai ing'ang'u kuria tungikira tukinywa nginya gucia igana Ngai
na igana we tiga pathara atirere ngorie ati kwaria mari na nikio ngwiraga atiriri mwitio wa tigana mwitio ngirigana atiriri ngorie no ngikurutira ngirigana he uguo tu we na mano njogie kiuria kiu no ngikurutira ngirigana we acha we of all the other people we no njogie kiuria kiu ngeke no ngikurutira ngirigana aria mawembere ya ngai ati no ngikurutira ngirigana ni mwakuhe Kenya gutire mundu ngikuhe arume ati nao aguku gwitu waga mbia tiga kwaria ciandu aria ai mara unazimika unawaka wega atiriri ithiete muno ingithiete sana cia mutumia macungwa inya thiete riu piru ndi hakuhi gukua ndirutanĩirie biũ nego icio tũrĩte na tũkanyua Eni ithatũ no ho kuria ndakũra nĩ ithano tũrĩte na tũkanyua yamuke igĩrĩ aca na umba tiga na umba ici ithano ũgacoka ũkaimagini atĩrĩrĩ rĩu we wĩ gĩtema-inĩ rĩu nĩ kairĩtu ta Cirũ nĩguo hũthĩra Morini okay Morini nĩ akwa Morini agũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda nginya ndĩrahanda nyanya makuria kira riu mundu muciari wake ni riu ndakwira atiri riu urathie riu we urateng'erania na Cirũ tuge kana Morini agacoka riu hena ũngĩ auka kamera maitu waugire ũngĩenda ka apartment ku wajete nĩ milioni ki thie warie nao uke urehe account ndaikia ri muthimu sainanire waugire gakari atiriri urugire ngari yaku nikikaga adresi makwa guku Kenya Kenya na maragia rũthiomi rũrũ tũraria gathima akũra atĩrĩrĩ maitu nyonire gakari kau woka nako nĩ gaku ati ndũngĩgĩũkaga mbere ya athuri aratakwa nako akũrĩa gakari ti gakari ta rĩu gakari kewera gwa atĩrĩrĩ mwana wa kahĩ ndukaneiganania mwana wa kairitu ni araraga tena nikio wiguaga no ute mutumia na ciana ici inya weciritie uri ati wa muthigitha muthuri ugathai muthenya umwe rucini ugacemania nake F8 ya mbere uguo riu kwanja na ciana na guku ni githomo credit fulithitie na mo Corinthians ni githomo kinene mu Rego yago horo kaigwa atiri uhete ngiri uke urenda kwanirira guku gathie social media live ngiri wakueho muthuri waku akorwe ho haya reke twabe tuthie kwa rembesha maisha na bane 5241 account nimne kiugo inoro tukunegereria besha nigwenda guthi kwa andu metagwo Eden Bridge Capital wethere mundu wi haha tumuhurire thimu nigetha we atwire experience yake andi turakwiria riu turenda kumutuga na ciringi ngiri ithatu onake aigue muroboye ni undu wa kuria kwa Eden Bridge ugikomba ugacoka ugatuika ni wa kuria biashara ndukae gwitikira we gukorwo ati we umwe wa aria maroria ungiruta mbeca ku riu turetha muhotani na muhotani we tukuhurira atwe experience yake nigetha na ithue tukorwo tukimutuga na 3000 Kenya shillings yo muhotani ni we riu turenda gwetha nginya no ureci horo apartment tiga apartment ni andoigana maraika na guku rugongo ruru na mutinda mugikiuga ati ni twarumirwo gitikirumi twarumirwo ni oguo na tiga oguo mutumia yake arathie maguru sasa akani kaide thukumire andu a Ngai halo Njoroge kuragithia atia munene jitagwo Jeff kuria turakuhura kuma kwa Inoro twina Nyox gongu kwerwa atia cia Eden Bridge igutwaraga atia Eden Bridge hello Eden Bridge igutwaraga atia ni koria nyuma ngari ni ndauma ndiroria atiriri halo Eden Bridge igutwaraga atia Eden Bridge Eden Bridge hello gwa gukomba ndukombaga kuria kwa Eden Bridge ni ngombaga kwa Eden Bridge riu tukwenda kuhe ciringi ngiri ithatu ci haha ugiikare wega nigetha ukiongongerere biashara yaku ni megugutumira okay na ugitinde wega thank you very much ndanyitana wega nyoto ni twamukinyiria ndumiriri ri na twamenyithia mwana ni twakinyia ndumiriri ri
Rĩ no tũikare haha ũguage ũguo mũthuri ũkore ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ngũrara ngĩhoya ni apartment atirĩrĩ ndakwĩra tiga apartment nginya mĩciĩ na hĩndĩ ĩyo mũtumia waku ndarĩ kĩndũ nĩ kũringana na ũũgĩ wa mũthuri na no korwo mũtumia waku nĩ mũthaka gũkĩra ũcio waku absolutely na kariki we wonaga thĩna witũ tondũ we nĩ ũkoretwo mũcirithania wa marĩ tondũ ndikwenda kwaria cia thuri matikauge ningĩ nĩ ndĩ wamerire maũndũ moru rĩ ndenda kũria atĩ tondũ wakĩrĩ mũũgĩ wa njata ĩ wonaga thĩna wao witũ tarĩ ũrĩkũ ta wagi wa ũũgĩ Ureciria Sulaimani ahoyaga ũũgĩ nĩkĩ rĩu ona ngĩtaũkĩtwo mũthĩ ngĩũka rũcinĩ nĩ ngũkoragwo ngĩũcũrania ngoro yakwa ta mũtumia mũhonoku handũ ho twarithie ngari ũrecũrania ũhoro wa hĩndĩ ĩyo by the way ĩkoragwo ĩ reflection njega mũno ona ti mathuri ngwĩciragia ngwĩyũragia why did Solomon pray for wisdom tondũ no kĩo kĩndũ kĩrĩa atarĩ nakĩo tamakako mũndũ ena wisdom tondũ ngwĩciria atĩrĩrĩ Sulaimani rĩrĩa ahoire mwathani orio kwenda kĩrĩ akĩhoya ũgĩ nginya erirwo nĩ tondũ wa ũgĩ wahoya nĩ ngũkuongerera na icio ikĩkĩ ta imagine korwo wahoya tu wisdom nĩwe nĩ andũ aigana thaa ici meirima ona amwe nĩ tu tondũ wa kwaga ũgĩ na rĩu rĩ ona akĩhoya ũgĩ rĩ kĩndũ kĩrĩa atetiririe mori dress ũguo gũtirĩ mũndũ mũũgĩ harĩ mbere ya andũ aya na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ Samson rĩ ahetwo kĩ ũgĩ nginya wa thitima no wahoire ũgĩ nĩ Sulaimani kana nĩ Samson Sulaimani na no warĩkĩria hinya nĩ ũcio Daudi Ndules Samson rĩrĩa ũrĩa tenjagwo tigo ndakiuga arĩ na hinya mũingĩ mũno Sulaimani rĩwe wahoire ũgĩ Solomonic wisdom rĩu maũndũ make mothe rĩ na nĩkĩo ngwĩciria aciari makĩhoya magatũhoyagĩra makauga mwathani twakũhoya ũmũhinge maitho ndakone rĩu mwaka wa 2025 tũrathiĩ mehũgũrĩire ũũ rĩu nĩ he mistake igĩrĩ njĩkĩte na nĩ ndaikara ũguo ngĩhoyaga mwathani tondũ nĩ ndaikara ũguo ndona ngona ta ũrenda kũhĩngĩca ũnjĩtie ngiri ĩmwe ndũkahe ndakwĩre ndũkandeithie ngiri ĩyo nĩ ngũteithia mũndũ nayo we nĩ ngũria atĩrĩrĩ ngiri ndũkahe don't give me I am have husband ndakwĩre tige gũtinda ũgĩtwĩra ithuĩ tũteithĩkire nĩ ũndũ wa husband gũtirĩ mũthuri waku nĩ aragũpromote atakani promote tondũ ndĩ commodity ani promote atĩ anjĩkĩrĩte mĩtambo-inĩ ũkinyanĩria promotion teno tweka ya Eden Bridge nona twaroka ithe niĩ ndirokire mbere yaku gũkũ ai ngĩigua twi ndamenya mũndũ mũnene nĩ akinya niĩ na tũngĩtua kũheo ndarora rĩu ta ũyũ ndarora gũcemanĩtie nake kanitha-inĩ tũtirathiĩ wega mũnene haya basi tutigarĩte ndagĩka ithano mũthikĩrĩria tũretanĩra mbia ci haha nĩgetha kuma hau tũgũtige moko-inĩ mega ma Wakarĩndĩ marĩ na mũndũ ũgwĩtwo one more number Wakarĩndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamode Kamode is Kamondes thaa ithatũ nona rĩu ũrĩmi menya rĩu tũtũ tuothe nĩ tũũri rĩu nĩguo ũrĩmi ũrĩa rĩu wa ũrĩmi ũrĩa mũcũe athiaga rĩu gwĩka atĩ haya rĩu rĩ tondũ tũmũhũre one more time reke twambe tũcoke kwa Carrefour kana Carrefour makoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ wona weka shopping yaku nĩ ũrahota gũkorwo ĩgũgũkinyĩra wĩna Carrefour application nĩ indo cia nyũmba ũrenda gũkorwo ũgĩka shopping nĩ indo fresh rĩu ciana iracoka thukuru nĩ ibataraga yogurt igabatara apple igabatara fresh juices igabatara maria na indo ingĩ ta icio na ũrenda gũkorwo ũgĩka shopping yaku tarĩu nĩ ndĩramenya no ume haha tũthiĩ mũcemanio wenda gwĩka shopping ya fresh vegetables
wenda kugura indo iria muhuthagira nyumba kane ngirathi kane ikombe kane thani wenda kugura indo cia uriri kane mirengeti mashuka ma white mega miuto kana pillows ni urabatara gukorwo githie kuria gwa Carrefour application undu ucio ngimuthikiriria ingira haria ha ungende kugura washing machines TVs icio ciothe uragura haria ha Carrefour application no twende gukuririkania ati riu ugika shopping yaku utuikirie SMS kwitukira 22989 tugugutuga na 3000 e-voucher 3000 e-voucher tutwaraga kana tudeliver indo kura rimuru town wa Yakiwe Gikuyu Githeria Gikitengera Rwai Orodumo na Juja ugenda maundu maku magire ririkana kimera giki ni kiega wina Carrefour application ume download kura kwa Google Play Store kana kwa App Store wame download hoto gukorwo gitidio nayo na atirudu tagaje maundu maku ni mekwagira reke tugeithio ni wa Karede mena Kamode Wakalide. Good morning. Good morning, Nyokafi. Hamujambo. Your English name is Milka? No, it's a Milka with a CH, not a K. Milka. It's with a CH. Milka. Ni by the way, onadimenyaga mami arutite ko yakwa ti ya K. For real? Yes, it's a CH. From birth certificate. Okay, pronounce? It's Milka. Oh. Not Milka. Oh. Atasokera rege. Amone Milka. Milka. Ni adoreta jeteto Fafi. Fafi. Egua Fafi. Fafi. Ono muthire ono ngioka gwitwa mbia ru mauraria ri ona ndigweci ona nyox moya and fa. Wow. Oguo turu mama ni fa nyokafi. Wow. Turaingira haria ngitie. Twakora kanda hena murasi kuingira guku. No ni mugeni. Agithie guboroka bagi mana kwera muthigari feel free. Feel free. Worry not. Fora wega muthuri. Ndocio ena tension ya gubora. Ame ndukamake umenya atiriri ugiboro ni ubati gukora a place to roka. Amen. Na tukahe ngai yothe kiruri niguo muthi ni tukwira nogorera tuonaga maundu tari kawaida na ni kuri andu ngiri ona ti ngiri mamilioni maingi mekuja marahoya tu mangiona gwa kuroka. Very true. Ithu twina gwa kuroka tufanye kazi ndio. Karibuni sana. Yes. Thank you very much indeed. All right. Ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Barabara-inĩ citũ nĩ kũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na ũhoro wa gũkorwo ciĩna mĩtino kaingĩ. Icigo ici nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma gũkuonia atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩrĩra marũri maya ma gũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gũikagia mũtũrĩre waku wa thii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Ketwabe tuthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina arĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
ngomenyithie mohoro maitha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata John Gĩtonga Mũkũnji nĩ ahinyĩrĩirie thirikari ĩrĩhe ngarama kũrĩ bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ ya Gen Z arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka mũthiru. Mũkũnji aroiga nĩ kĩeha kuona thirikari ndĩigana gũthuthuria ngero icio ta ũrĩa yeranĩire, na rĩu arendekithia kũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya ũcirithania nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩa rũgama. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa nyũmba ya mohoro ya BBC kũhithũria mbica cia maabitha arĩa moragire mbeũ njĩthĩ harĩa mahithũkĩire mbunge kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Of those young people. Now I want to condemn the fact that akuja kuwa na investigation ya maana ya kujua vijana hao waliuliwa kwa nini na nani. I want to call upon the government, if they have an alternative documentary of what transpired, they should be able to release it. And they should compensate zile familia ambazo zilipoteza watoto wao 100% kwa sababu hiyo ilikuwa kitendo ya unyama. For people who are actually speaking for something that is in the constitution of this republic. And it is also a shame that lazima tungoje mpaka BBC itoe documentary ndio tuanze kujibu maswali za ile maneno ambayo imefanyika na watu wameona. Hao vijana ambao walikuwa na hiyo demonstration wakikuja bunge hawakuwa wanapigania wao wenyewe. Mũmbunge ũcio ningĩ nĩ arutĩte mahĩtia ikinya rĩa mbũtũ ya mbirarũ rĩa gũkuruhanio na ngero icio akiuga wĩra wao nĩ kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri no ti gũthiĩ kũhoreria mĩrũrũngano. Na involvement of KDF katika hii maneno, wale watu ambao wanachunga boundaries zetu ati wanawekwa kwa streets waue watu wetu, hiyo ni swali pia mimi nitaenda kuuliza bunge, kwa sababu KDF is supposed to fight our enemies but not our citizens, na sio watu wetu hapa. Wakati wameua kijana ambaye yako university, kijana ambaye anasoma degree, wameua maybe rais ambaye anafaa kuchukua uongozi apokomboe hii Kenya yetu. As a chairman, young members of parliament, I cannot keep quiet even when I'm in the party ambaye inaongoza, when those things are going the way they are going. Na mimi nataka kusema we need a full commission of inquiry that involves all our forces, involves all sectors of government to get into the bottom ya wale watu walipoteza maisha hiyo siku na wakuwe fully compensated. Gĩkundi kĩa andũ arĩa marutaga wĩra wa kũihũria ngari cia matatũ na arĩa mananagio ta kamagĩra nĩ meheranĩtie na mahĩtia marĩa macukagĩrwo ma kũnyamaria thii. Arĩa matungataga kũrĩa mwena wa Ruiru maroiga nĩ makoragwo na ũnyitanĩri mwega na ene ngari nĩguo gũtigĩrĩra onao nĩ maremathĩra matekuna watho ĩndĩ matũũra-inĩ mamwe ta mwena wa Kayole gũkũ Nairobi ene matatũ nĩ makoretwo magĩtetia ikundi imwe makiuga nĩ ikoretwo ikĩmahahithia na njĩra ya kũmetia mbeca kĩa hinya. Mwandĩki witũ Nduba wa Maina nĩ aratarĩria. Wengine hapa. Iyo niyo thauti ĩrĩa ũcemanagia nayo mahinda marĩa wakinya stage-inĩ na ĩrĩa ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria mũthii kumenya ngari ĩrĩa araingĩra kũringana na kũrĩa arathiĩ. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Brian Ibra, ndĩkamagĩra gũkũ ndeithagia kũhũra ngari mbaru nĩgetha abiria magagĩkinya tene kũrĩa maragĩthiĩ. Njĩtagwo Njũgũna wa Kamagĩra, ndutaga wĩra wa Kamagĩra gũkũ na wĩra ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ ũheaga nĩ hotaga kũinũkia mũtu. Moĩkaine ta Kamagĩra kuona atĩ nĩ magĩraga kana gũtũnga mũthii na kũmuonereria ngari ya kũingĩra mategũte marĩgũ. Wa master techniques ya kũruta nĩ wĩra ũkoragwo na ũbũthũ na ikutikwa mũritũ, nĩ wĩra mũndeka na narua na mweri ũgĩthira ũgakorwo nĩ weyandĩkire wĩra wa ndũkenda kwandĩkwo. Biacara ĩno ya Kamagĩra ĩkoragwo ĩnyitĩte thing'a mataũni-inĩ kuona atĩ nĩ gũkoragwo na ũingĩ wa andũ. Ota wĩra ũngĩ wothe, Kamagĩra marokaga wĩra wao kĩroko wa kũihũria thii, matanya marĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩciĩ yao nĩ yagacĩra. Ndokaga haha o kĩroko biacara ĩno ya Kamagĩra ngire maikoto makimĩoya na njĩra ya ũhũthũ, no niĩ haha ndĩmĩoete ĩta wĩra ta ũrĩa ũngĩ, nyonaga 100, nyonaga 40, nyonaga 20. Na hihi nĩ mathĩna marĩkũ Kamagĩra macamanagia namo? Maita maingĩ tũhĩtithanagio na aici tondũ andũ aingĩ monaga tarĩ kwenda tũrenda kũmabora, no mũno twendaga kũmateithĩrĩria nĩgetha ngari ihũrange nĩgetha jamu ihote kwehera.
tukwamba kuhugeria hau ni ndona ni twagea na gathina ka mitambo kegie riboti yo ya andu aria metagwo Kamagira ndina kinya nira wega no na kuo kuria mwena wa Kirinyaga mwiri wa mundurume wa kurwa miaka 25 na uria uraguire ndurumo-ini ya Rukenya agithambira kuria gicigo-ini gia gicigo Kirinyaga ni warikie kuonekana rucini ruru. Mundurume ucio arari hamwe na gikundi kia andu angi matanyiheire 20 aria marathiete gwikenia moimite matura-ini ngurani no magithambira aratorio ni uriku wa mai. Aria mari hamwe nake ni mamukuranite ta Daniel Mutua na mwiri wake warutwo rucini ruru ni athambiri kiumbe magiteithaniriria na ruhonge rwa kuhurana na mogwati kuu mwena wa Kirinyaga ruria rutongoragio ni Shujaa niwe John Kiama. Ni riboti irathie na mbere kurumanirwo nayo ni mwandiki Johnson Mureithi iria hamwe na mohoro mangi tugukurehera ithaa riri ringi riroka ria thaa ithano rucini. Uyu ni mucii wa Tuginotana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria nie njitagwo Sam Njuguna. Thirikari ni yaniriire iri na itanya ria kugacirithia utheri wa teknoloji ruhonge-ini rwa ugendi na niguo ikorwo ikiarahura ruhonge ruru muoroto-ini wa gutigirira agendi marakinyiria milioni 5 ni mariceraga guku bururi-ini oro mwaka gugikinyiria mwaka wa 2027. Minister wa ugendi Rebecca Meano no uhithuritio hu hindi ya kigomano kia anyitite mithiini wa ruhonge ruru kuria amathingatite kwarira mitaratara mianduku ya gukinyaniria kioneki giki. And starting from this year we have a target of 3 million. That requires a lot of effort, not only in the airport but also the products that we offer. We are diversifying the products so that we are not only known for safari and the beach. We are working on culture, cultural tourism, sports tourism, agri-tourism, adventure and many other things that the modern traveler is looking at. Gorono ya Wonjoria. Onjoria thoko-ini ya Kiamutugu gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni macakaite ni wagi wa indo cia kimuthingi thoko-ini ta cioro oro hamwe na kwarahaga kwa mai undu uria ukoretwo ukihotomia thogori yao. Matongoretio ni mwonjoria Pauline Wawira mendekithitie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kurumbuia makaya mao na niguo kugacirithia riera ria wonjoria wao. Kioro giki gia kanjo nikio tuthiaga no taru ni kithuku tukwenda kioro kiu tuthondekerwe wega kana kigie mundu ariri bakia kioro kiu kaba tubeanaga ciringi 10 gukorwo bandu tute kioro giki kiathukio tondu ni kiria kia mai riroka giukaga gikathuka guko kioro ni twakirwe guko na kioro kiu ti kiega ona banini ni utike binge no ti kiega ndina wa guko ni mai kioro kiria twakirwe baria ni kiabingarire kwa ura gutikorwa mai to kioro kingi na guko kierima kiu nikio tuthiaga na ti kiega ona kio thoko thiini thoko ni twakirwe ni njega muno no yekire ogwe miberethi ino itiatega mai wega koguo mburu ya yura iroka igecura mai gukurita mai magecura guku ki matuthondekere nundu miberethi kiria mai matiaigwa wega. Ni riboti ya mwandiki witu Johnson Mureithi. Gorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Thie na mbere na gututhikiriria nie njitagwo Sam Njuguna. Gorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Kaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Mogende mutare Inoro FM.
nigetha kia msereri wa Karindo wa Deithi Simon Kamonde. We mwega Ni muno njitagwo mucwe kuma kwa Inoro. Pius we mwena uriku? wa Kandara. We mwena wa Kandara? Pius riu ni wahotana ciringi milioni 3. Mwathani wa Israeli ni Ngai ni mwega haleluya ni wega mwathani ni ndacokia ngatho muno ndorete njeretie no muthirera Ngai mbeca ici no nyendo ndathime nacio ni wega ri Ngai ni nguhoete uguo agikone ni ndaria ni ndera Ngai ni wega niki ndaigua gikuyu giaku titakirungiriru ni ndi mumiru tukigura mugunda Kandara. Kwanyu ni Kandara itura ririku? Kariua. Na andu magwitaga atia riu hau Kariua? Gitawa Pius Kimathi kana Faite. Kara milioni 3. Wikaga atia riu hau Kariua? Ndita biashara ya duka. Itawa Magunando. Wauma Kariua uke Githaini. Hau ni onkoragirwo. Duka yagwa ĩ Githaini. Muthenya wa Jumatatu ni ngagucerera. Kungagucerera hau duka-ini kana gwaku mucii? Ongankora duka-ini tuthie mucii. Asante sana. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping. Ona ti gwitungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini ta riu ithue ndiraingiria nyumba ngithie kuhagira irio gutire maguta. Hora riu tondu Carrefour riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi hari uri muikari wa Ruiru muikari wa Keno na kuria kurigiceirie reke twarie ciegie Carrefour o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tuguteithiriria ria ukuhuthia shopping yaku. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo. Rugo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira. Ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Giki ni githagia ithukuma thiini wa msereri wa Karindo wa Deithi na Simon Kamonde. Washerire itura ria Naini wakinya kugikora kwe macakaya mutumia wa ndigwaretwo ni mwana kiha giake gitingĩahithĩkire wagomana na kiha giake gacekwitia rekio mũtingi ũguo ũkĩmũriũkĩria mũriũ wake ũkĩmũninĩra kiha giake ngomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai gomana naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ. Ndĩugomana na kĩha gĩakwa nĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa nĩmĩngĩtahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma wacemania na kĩha gĩakwa nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka ũtige wahonia ngoro yakwa cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai Shamania na mũtũrĩre wakwa Ngai Shamania naguo ũmũthĩ ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkawĩkia ũrĩa mũndũ atangĩka ũkaũnjerere ũmũthĩ. Nĩ
Thank you so much. Etagwo Phyllis Abuthia. Roro etagwo uria mundu atangika thaa inya ihandite wega na ndagika 18. Good morning to you. Akire githaa kia mcerere githaa gia thiririka etagwo Fresh Tuesday edition. Tuesday tariki 29 mweri wa kana mwakani wa 2025. Haria hothe uri good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo. How is your Tuesday morning? Washerire itura ria naini wakinya kwa gikora kwe mashakaya mutumia wandigore tone mwana kehage kegetinge hithikire wagomana na kehage yake gashe kwitare kiyo motinyo guo okemorio keria morio wake okemoninera kehage yake gomana na motorera wakwa Ngai Gomana na motorere wakwa Ngai gomana naguo muthe okawikiore mundu atangika okawikiore mundu atangika okaujerere umuthe kehage yakwa beotaga guthuthuria ngoro yakwa nimegita hotaga kwera mundu maria matumaga nyone nduma wacemania na kehage yakwa niwe theri uria uthengagia nduma utikire uria mundu atangika utige wahonia ngoro yakwa shamania na muturire wakwa Uguo niguo turambiriria githaa kia mcerere na njira ya gwita Ngai thiini wa micii itu thiini wa miturire itu thiini ya mawira maitu haria hothe uri kana haria hothe ungikorwo uri tugeta Ngai acemanie nawe. Karibu sana thiini wa githaa gia thirereka metagwo mathaa matatu ma kumathana guthukuma we ni wega ni kuma thaa ici nginya ciande thaa mugwanja cia miaraho kuma itigana munya waira. How are you my brother? How are you my sister? We mwega muciari wake maitu atiri ndoke netwakora. Karibu sana jetagwo kehiki wakarito ateithi nani ngetwo Simon Kamode riu kuma ni kuhoya tahura mathira wacimatho cione waciona irumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen wa matha. Yes. Good morning. Good morning. Where are you? Ni ndi salama. Urwakare. Umothe nona ni ndirakuria. Na nona ndathie honete. Ni urathiukite wega. No kirathie githirite. Nayo besi igathira. Riu gacoka ta mutumia. Gacoka mwena witu. Ukauma mwena witu ndirathie. Ndathie umeta mwena witu ukaigira aria yaku. Ndigete kururuma. Ana rwimbo iragwo atiriri. Uria ungihota gwika wike. Na haria ungihota gwika undu wike. Undu uria ungihota kurugamia urugamie nigetha maundu mothe ri rucio ndukanerire na nigetha njiarwa ciaku ri tariu Kamode angihota kugura gaburoti umuthi ni agure nigetha ihe ciake ikona ha gwaka. Kamode angihota kuracia umuthi ri ni aracie nigetha ciana ciake itikanagie na thina wa kugura wa kumugurira muka. Nona riu mundu uyu gwitwo hena muthuri wa gutarire wira-ini wake uria bataire gwika na nikio njiarwa ciake ciranyaririka umuthi. Muthuri ucio ri etagwo Nuhu wa kirikaniro. Nuhu ni noha. Niwe wakire thabina. No nena kio kiu giothe ri he maundu aregire gwika angiekire umuthi ni tunyaririka tweta njiarwa ciake matumaga nginya umuthi tugeruo ru ithuĩ nithio tugeragira ni akire thabina agiaka thabina tukiingira eri agituhonokia muihoro-ini acoka ahetia tondu riri agiikia nyamũ ici igĩrĩ agaikia hau thĩinĩ rĩ no ngũngũni cia aremirwo kũhihinya no ngũngũni aremirwo na nĩ ici ngũngũni kũhihinya ũũ igĩrĩ na ndigagwo amenyaga ngũngũni mĩrũ na female mbũkũ no wega tondũ nĩ ũkũhuha nĩ mbũkũ yendaga ũũ mbũkũ nĩ kũhuha huhagwo
Kana nyamu cio. Rwagi. Itu nyarira nginya umuthi. Ta rwagi kamatare yagwo. Ona nyenje. Na nyenje. Ici tu ire muci tinyoriraga ri. Eda. Buya nĩ kĩndũ gĩakora kĩgĩciarane. Sindio? Kamataro magwo. Na ngiacirekeirie o hare Gogo nĩ ũmenye atĩrĩrĩ nĩ kanyamũ ga kũnyita. Ĩno nĩ akagambia ta kana no koti ũguo rĩ akone akĩrĩ na thai akĩeheria ya njamba. Ĩno angĩtigwo ĩkĩ mujane. Cingiokire gũtuĩka kĩrĩa. Oi mwathani. Ikiagia gũcemana. Ikiagĩcemire rĩkũ na hatirĩ mwenzake. Ikiokire kũgera backdoor. Oigua harĩ na mĩrũ na female rĩ. Terekererie mĩrũ theri. Ĩni. Angĩahinyire mĩrũ. Kana hinya no rĩu ndangĩahinyire female nĩ angĩatigire mĩrũ ikiagana. Mĩrũ citingĩatũtwarire. Nĩkĩo tũnyarirĩkaga ũmũthĩ. Tondũ kaũndũ karĩa abatarĩte gwĩka ndekire. Kamũndũ kaĩ rwagĩ rwakĩ. Tũtũrage gũkũ tũrũhũragĩra. No by the way tia no. Ũndeigua. Wĩ gwaku nyũmba. No hetagia. Andũ meciragia nĩ gũcirika kũ. Tie kĩndũ kĩhinya kũna ta rwagĩ. Ciana citũ nginya ciĩ. Nginya eci yakũ ikaĩta ciene. Kana ũkona wakoragĩra rwara-inĩ kagaita mara hau. Hena nyamũ ciĩho ngũha. Nĩ ciaki. Exactly. By the way tiga nĩ harĩa Ngai atoragio ciũria rĩ. Nĩcio ciĩtagwo parasite. Nyamũ cia kuonga thaka. Nyamũ ingĩ yani he tũnyamũ twĩhokarigwo atĩrĩrĩ nĩ twake tuombirwo twake. Tiga nĩ Ngai ũtatetagia na atoragio ciũria rĩ. No ingĩ no ko ciokire nĩgetha tũuna maathani agatũtũmĩra. Tondũ ta ngũngũni rĩ. Ngũngũni ciũkaga na ndĩtagũraga gĩtonga kana mũthĩni. Rũhuhu rĩ. Tarwa rĩu kĩndũ ta rũhuhu. Rũnyamũ rũrũ rũkomaga rũini rũinamanĩte. Tiga kwenja mũndũ rĩ. Ũtukũ wa-inĩ. Rũkaga rũgambĩte hua. Na nĩ tarũmbaga gũgũtaima tarĩu wĩna kĩhara. Nĩngĩrĩaga ngũkũ rĩ. Kĩihũ. Kĩananyarira andũ aigana. Kĩihũ ũtanjĩra ona gwitũ nĩ kĩrĩ gĩoka gĩgaita ngũkũ. Nĩ ũrĩ waigua kĩihũ kĩrarĩ wanja gũtuĩka kĩihũ rĩ he ũndũ kĩigaga ũkona tarĩ mbembe. Na wake wa nyunju rĩrĩ. He ũndũ gĩikaraga ngũkũ geciria nĩ mbembe ici. Tondũ yana atĩa. Tũtigane ta icio. Kĩihũ no kĩndũ nĩ kĩhetwo ũrĩa Ngai nĩ akĩheire ũrĩa njĩra ĩrĩa kĩngĩhũthĩra rĩrĩ kũmatha gĩa kũrĩa. Rĩu kĩihũ rĩ ĩyo nĩyo njĩra yakĩo. Ngũkũ nake Ngai akĩmenya ngũkũ nĩ endete mbembe. Nakĩo kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ. Gĩkĩmenya kĩihũ reke ngũhe mbembe igĩrĩ citagathira. Cigĩkĩrwo na thũ. Gĩkĩrwo mbembe igĩrĩ backdoor. Rĩu ĩthiaga gaikara ũũ ngũkũ rĩ na ng'aragu rĩ ĩkamenya mbembe igĩrĩ. Ĩthiĩte kũrũma o hau njĩra ĩyo no ĩhũthagĩra kũnyita karũma okorwo ngũkũ nĩ yonagia rwĩgĩ rĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo rwĩgĩ naruo rwĩgĩ rĩ. Yani nĩ nũruo nyamũ icio ciombagwo ciaki tondũ rwĩgĩ rĩ rũkũnyarire rũkũrĩa ngũkũ na rũrĩaga gacui kayo. By the way nĩ kũrĩ karwĩgĩ kĩho kanini kĩa hinya takĩ karĩaga ngũkũ na gakarĩa gacui kayo. Gatirĩ kĩndũ kangĩtiga na nĩ kanyamũ ta kau nuhu angĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ nuhu. Anjĩra atĩrĩrĩ nĩ waikarire ũguo akĩona ĩno nĩ ĩngĩ akĩoya ya njamba amĩtũragie kĩoro. Kona kau tondũ thabina nĩ arĩ na kĩoro no ngwĩciria thabina rĩ kũu nathi yako kahinda tondũ rĩrĩ ngwĩciria atingĩkorwo atĩ nĩ karima karĩho atĩ warĩkia atĩ gathiĩ na maĩ. Nĩ itha kwarĩ tũnyore itha kwarĩ tũnyore ĩkorwo yarĩ frying
Ke kare bura ine jaga. Era muthikiriria kendo. Ale ure. Kioro ke ure. Kia thabina ri. Umenya kindu kia mbere. Ng'ombe no ireka ati. Okou thabina yo. Oguo kwari ona mundu wa kuruta gicoro na gukama. Ngino ireka ati okou. Nyenja no igwika ati kou. Ngoko yani kou bata na niguo bata kwanja ivata munungu. Bata kwanja ivata munungu muno. Bata ndika ndio rathabadia. Ado. Na kwena twana twanu jogure na duva ni duva ciare kou ni ukarigwa atiriri ciare ndugu muno umenya ni igiri no ni kuga ni kwari kuirige muno tondu riguo no ria muruthi na mburi ciguikarania na mburi na ngo na mundu na ngari icio ciothe cikarani kana gutiari uthu kwari petition di wakora bedroom ri kana gutiari uthu kwina bedroom ya ng'ombe na muruthi wi haguo no ni yakirwo miaka mingi muno nyamu yo ni yakirwo ihinda rinene muno na mundu gwitwo Nuhu no menya no aruta mawira make ma kuinukia mutu gwake o agiakaga riku ni na nikyo nyururagio tukamuthekerera weri we ni uguta wageire we ona ni toguo ona anabia ihinda riri maririo ta mundu gwitwo Maina wa OTC tukauga we wonagio maundu ma teti Maina wa OTC ni munabii ni akoe munabii waturu waturu akiuga ndu ni wahanika ni Maina ndemwitigirite aronio kaundu gaku akarindi Maina wa OTC arohitithania akuora utio seriously ni arathaga ona he mutumia wathiite juzi rugano ruria rwiho mutumia wahuthiritwo agatumwo ni anabii angi anabii riu a mathara a Kenya anabii a Bari akamwira atiriri we thie uge mundu gwitwo Maina wa OTC ri ni okire na agikati agiguforce maundu maingi agikurazimisha mutumia ake neo kigina agathia akiuga Maina wa OTC ni okire na akinjira nde ciaure na agikati Maina no ngego kiuriria akimuneana na rugongo thaici mutumia ucio na cancer wacha ugu arahoya Maina wa OTC muhera wacha serious yes riu menya Maina anavia mathara matuko ma Nuhu ona no mari na maundu macio makeraga Nuhu we ni wana we naguo ruta wira wa gwaku we ni wana we naguo raka Kenya mugeke nigetha tuke tuhothe naguo muiyoro woka Nuhu tuhingurire Nuhu tuhingurire gwetikia tu naguo kore ndu waguo yani ngidigakerekerwo uromo yadinge orore ndeto ciake ukirigwo ndathie ku na njugage igwa ndauga agwitikia ndinge nyitanira nawe itago fresh Tuesday athirika good morning kure maundu mainya na makatwada muno uria maundu magarurukanaga na magacenjio rimwe muturire urari mwego karitwa nitwegacenjia kiria kiraguthekagia gigakuriragia korwo kumenya gwatongoria kurigwo ndungikaigua merirwa korwo kumenya gwatongoria kurigwo maica no magie cama korwo kumenya gwatongoria kurigwo maica no magie cama korwo kumenya gwatongoria kurigwo ndungikaigua merirwa muci uria urona aria muci uria urona tawe mutiganirie ni wa muthuri wari na kio muno akihĩngĩcwo nĩ andũ arĩa mamwendeirie rĩu nĩ mũkombori korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magie cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magie cama
gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa karĩ andũ aigana mararĩa marũni biacara ciaharire andũ a wĩra mamũrĩire tau na mwene andũ ao na atĩa marutĩte gĩcagi-inĩ kũmehoka korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa mũtumia ũrĩa ũrona na ciana ithatũ na kangĩ ke nyondo-inĩ araingatirwo nĩ andũ ao mũthuri akua arerira koria ndaikĩte kwa ndũma na nyamũ nĩkĩ korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa ũyũ mwanake ararũga kegũithia thĩnĩ gũtara hathara erĩtwo nĩ andũ rũgama tũgũthure mamũikirie igũrũ makĩmweherera agĩatũka ta irenge korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa mbĩrĩre ĩrĩa ũrona nĩ ya mũtumia na ciana ciake igĩrĩ mathĩnjirwo nĩ mũthuri wetambũri na no kũrĩ ndĩmoimanaga thutha magĩtanaga baby korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama Ngai tondũ wetu nawe amenyaga ũrĩa thutha gũgaikara nĩ waregire biũ kũithũrĩria mũndũ itho cia rũciũ ndahoya gũkĩagĩrwo na gũgĩthũka heaga hinya wa kwambĩrĩria rĩngĩ ona gũthiĩ na mbere korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama. Thank you so much my brother Muigai wa Njoroge rwĩtagwo korwo kũmenya rũrũ nayo thaa inyeke hata wega ndeka 57 kana thaa ithano tigetie ndeka 43 wetagwo mũcio tukinota na Inooro FM gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere. Good morning ũramathĩra mwena ũrĩkũ wa mathaa wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ handũ ngari-inĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũtũka na wĩna ndereba ũgwĩkĩrĩire Inooro good morning to you na watwarithia nduthi kũndũ na kũndũ stage itiganĩte harĩa Mountain Mall harĩa kĩhunguro gĩa kũndũ gĩtagwo Gĩthũrai Salimikeni sana kũndũ gĩtagwo gĩa thoko-inĩ nduthi iria irakuĩra mwena ũcio good morning andũ aingĩ mũno marathiĩ na nduthi rĩngĩ mwĩ kamumu kana wĩkĩte wĩ mũndũ kĩũmbe wĩna mũthia ũkuĩte na nĩ wanĩrĩria rĩndio yaku Inooro good morning to you arĩa nao mathiaga na kĩndũ gĩtagwo tuktuk Salimikeni sana wĩna tuktuk yaku ũkuĩte athii kana nĩ gũtegũtegete stage wetereire moke ona wegeithĩka wa mathaa
na hau na mathira twakohera wone umatho njetago wa Karindi na niĩ ngetwo Simon Kamonde ni wageithio sana mwitagwo Karanja Blackie nĩ ndageithĩka sana wakigeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Twa Cai wa Marigiti nimesalimika sana arigwa kuma gũkũ Marigiti na mũmenyage nĩ mũrĩ macambĩki maingĩ mũno gũkũ aya kũrĩa Marigiti. We really love you. Thank you mwĩtagwo Twa Cai kũndũ gwĩtagwo Marigiti. We love you too. Yes. Baba Njau asante sana. Recho Jega kũndũ gwĩtagwo Iraq Baghdad salimika sana. Michael Jogu wa Kĩbĩrĩ Gwini akũgeithia sana. Nĩndageithĩka sana. Mũndũ wĩtagwo Steve Touch ni akũgeithia. Wachira wa Bismarta Clothing Pipeline mwena wa Naikuru. Yes. John Shikego Market Raji. Gideon Wanyike mwene Rwaka ni aratikina raugia mitambo-ini. Yes. Na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Inoro FM Diehards kwena register imwena ũcio. Samuel Maina Mataiga salimika sana. Mwĩtagwo Margaret Rotharire. Ni aroka cumuthi ni aroka githaini gya kuma thaa 5 hau nginya thaa 6 tuko tukiarĩria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrevia ni okay kuma njohi uthie bangi uthie mabegi uthie ona kunyua ndawa ona kunyua ndawa tari mũrwaru no kũrevia that is drug abuse macio nĩ matuko tugicira githaini gya kuma thaa 5 nginya thaa 6 harĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũtugino tana Inoro FM nĩ ũkũingĩra kũrĩa gwa Tindherereka no mbere yo twambe tũmũtware mũthikĩria witũ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka tũgĩthiĩ gwa Citizen Duka mũthikĩrĩria twathiĩ kũhonokia mbeca twathiĩ gũthara mathaa na mũno tũkĩririkanĩre kĩmudi kana nĩ kĩhinda kĩa back to school na rĩ shopping yaku ĩrĩa ũrekĩra ciana ciaku ona kana ĩrĩa ũreka ĩya gwaku mũciĩ no ũmĩke kũhĩtũkĩra Citizen Duka wathiĩ gwa Citizen Duka kĩndũ gĩothe ũkũgũra mwena ũcio ũndũ wa mbere ũrakĩgũra kĩna discount na to ũguo tu kĩndũ gĩothe ũragũra ũkamba ũka-avoid raini ya mũndũ abangaga atĩ nĩguo arĩa shopping yake tondũ kĩrĩa ũkũgũra wĩra waku no gũthiĩ gũkĩoya thĩinĩ wa Quickmart supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe ndũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *487 na ciana ithatũ na kangĩ kenyondo-inĩ araingatirwo nĩ andũ a mũthuri akua arerira koria ndaikĩte kwa ndũma na nyamũ nĩkĩ korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwo korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa ũyũ mwanake ararũga kegũithia thĩinĩ gũtara hathara erĩtwo nĩ andũ rũgama tũgũthure mamũikirie igũrũ makĩmweherera agĩa tũkata irenge korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo ndũngĩkaigua merirwa korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama korwo kũmenya gwatongoria kũrigwo maica no magĩe cama twĩ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka kũu tauga twathiĩ gwĩka shopping twathiĩ kũhonokia mathaa twathiĩ kũhonokia mbeca na twauga nĩguo ũkorwo na mweke wa gwĩka shopping yaku kũhĩtũkĩra Citizen Duka o gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre namba ĩno *487*5# *487*5# kĩrĩa gĩothe ũgũcagũra kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũgũra rĩhĩra hau cokia ũthiĩ wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe Citizen Duka the home of discounts nĩ wageithio sana nĩ mũndũ wĩtagwo Jaribeba JB nĩ ndageithĩka sana Jaribeba JB kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ taũni arauga wa Karindi today is my birthday kindly wish me a happy birthday only nitafurahi sana happy 30th birthday to Jaribeba JB ũcio ndaraconokera mĩaka yake Rware Finest Jaribeba JB happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Jari happy birthday to you wow ejeni mzuri koinerwo bado rĩ na to koinerwo nĩ wa Karindi rĩ kwanja wa Karindi ni anatigana niĩ anatigana Kamonde natigwetea
Kwenda no akarende. Ndogeta Nyahururu ri. Entrathikire na njira njega muno. Yes. Ani wagethio ni my aunt wetagwo Mama Jo. Yes. Haria Jojo's supermarket na Jojo's hotel. Haria Nyahururu githai-ini. Yes. Hau maniriirie Inoro. Na nitwithie kuria kindu hau. Tutaenda. Baba Njao ni akugeithia sana. Nidageithika sana. Nina wa Brian Najeri wagathuri kumandia. Nimesalimika sana. Mitambo yenturia ma story andu Toma Sande ri. Twathie Sande kuria igongona-ini ria Tiriza Mamake ri. Blue Springs. Blue Springs. Tukihotha. Tukiruta mundu wa igana, kiruta igana, mundu wa 200, akiruta 200. Ini igongona riu riari irathime owati. Kinya mundu wina 50 ndatigagwo nayo. Ndatigagwo nayo. Ogukwo ni aruta tu ni anyitira Tiriza wa Muraya. Agiuka mandu mokite kuma nita mutongoria wa bururi wetanite. Ukaigua wanja wa Nyarari ni oka 200. Ukaigua o ni oka 100. Ukaigua aya mutu ni moka 100. Magioka makiruta thina nduri hau muthenya wa ira riu ni muthenya wa gutara mbeca kiria kirokire ndu wa mathabu kuiganania nigetha ona tukimenye hamai kurihwo atia tukuriha horo atia MC nake kuri ake MC gugituika atia ngania ndafugagwo kuratuika mau ona timo thina MC kuratuikire ni mubugo ni arenda ikumi ria Nyarari. Eda gufugwo ta muvia ataki arenda gufugwo na urahoerwo bia thiri-ini aretagia kamiko ndungiruta meri na riu uraterio hitho-ini nawe okorwo nduracokia ugacokeria public-ini ukauga atiriri Watana riho cia MC urorerio guku nenda-ini nigetha uke riu nie nani urenda ngubuge nie ndigaga mibugo na ndore hau ha mundu wathire haria githomerwo ciake atumite na M-Pesa ano ni kuri na andu maugaga nie ndaheana 100 ona mutu ugoka kauga kambuni yakwa ni aheana 100 na ni twatuma ino M-Pesa muve agathoma MC akauga ucio ni 100 uyu nginake ni aruta 100 maga message ciothe 100 ni ciarutirwo ni andu ta 10 irari hena imwe irarehirwo irekwo ribaso hena mundu atumire 100 hindi iyo he mundu warutire Tiriza 100 riu aracoka arathia hinya aria ava 56 to reverse press 1 but people are bad niki Tiriza ronire ciarenga hua magezi mangira ri matiramenya no magezi kira mathabu ri arera tata eti atiriri abotiga gutara igana hatiri aure thena ti ucio aya mathiete igongona ri no mugikuyu na mbia itari ciake ni ataraga by the way ungithio hiki-ini ri andu aingi ona matiuka gwika uhiki mokaga makauga atiriri kwanja uhiki wa ugikuyu maikara hau wira wao ni kurora makauga haria ni haruta ucio ni aruta 50 akandika nigetha in case ungikahara uke kungomba ni gakuririkania warutirwo matano igana cioka ciari ngiri 20 ngionaga na maya andu marambia kurania atiriri murona tari u igana riri murona tari u ni andu igana marutire 100 ndugeko mathabu uri ararutire igana uyu wana guku Katara igana andu marambia riu kurehe mawoni ii ni muthubia mumathibia icio ni mumathibia ucio gutire mundu ungi ni mumathibia ucio ni mumathibia urutete ucoketi wikete ribaso ni sorry kwa tuika atiriri ni gaka kenda karaugire cicokio gavitas agenda no mundu wina kone no igua ni getia maundu mbeca iria uraheanire kidogo amucokia au akauma akauga atiriri ni hasibadi ne mzai hasibadi onake habakuku kuratuika onake no kone acokirie no kuhoteke riu ni gwikwanira ni gwikwanira riu harakinya hangi haratuika atiriri aya riri ni maroneka ta matangicokia mathubia no age kurivasi ona Habakuku riu thino urugameire haria he ungi wokite na ndege Baubasha eto Baubasha Baubasha
Ucio karugano gakiri. Enda kwa Kichomi. Kichomi. Nuko atuika cio nĩ atiriri. Igana rĩu rĩ. Rĩrĩ rĩraga. Acha, abamjeri atiriri. Kichomi no ume kũu guothe. Oke na ndege. Who knows? Manya atiriri. Ramatatera. Wacha kuratuika. No yare nĩ ambĩtie kuga ona ndiroka. Hata sikuji. Who knows? Ona ndũngĩhota kũmũtetera. Tondũ tũtingiuga nĩ tata eci, tondũ tata eci arutire kaci ingĩonaga ũũ. Na maya. Ona husband arutire kaci. Aca hena merĩ ma 50 ongereire. Na thimũ. Alikana atĩ maya merĩ atũmire me hamwe. Eni. Angĩkorwo atũmire me hamwe. Arĩ na kaci ya 450. Na tu. Ingĩrĩ. Ũrĩa nawe wataraga. Ũrĩa nawe wataraga. Cinga cia kũihũrĩria mũgwanja rĩ. Mũingĩ ona ndũrarakario nĩ ũguo. Mũingĩ ũrauga macokerio raha ciao gũkũngũĩra kũrĩa makũngũĩire. Tondũ igana rĩtiakũngũyagĩrwo ta 50. Masuspect haha rĩ. Ti matirakĩra 10. Ũguo kũnyita mũici nĩ ũhũthũ. Matithiĩte makĩria ya matano. No ciringi 50 ciaribacirwo. Kũnyita andũ aigana rĩ arĩa maheanire na thimũ rĩ. Nĩ nĩ hatarĩ. Nĩ hatarĩ. Ũguo rĩ tũtigĩkũhithĩrĩra. Nĩ aneanwo gwĩgĩthaiga. No mũno mũici nĩ aneanwo gwĩgĩthaiga. Wa ribaco to reject. Na kĩmenya no raribacire nginya akĩhũrĩra kĩrĩa. Ũmenya atĩrĩrĩ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Ũngĩribaci Safaricom nĩ makũhũragĩra thimũ. Nĩ ũkwenda icokio. Ngwĩciria Tiriza rĩ. Nĩ ũndũ wa mĩhang'o arahihinya press 1. Iracoka. Kagana. Oi Matiriza. Ure mũcokia nĩ aramenyeka. Na reka. Koronga idokire. Tiriza aingĩrire raiguira amera atĩrĩrĩ. Nĩ mwambia kũribaci. Ũguo hakagamba kĩmũrũthi hua. No mũrari basi. Ũkaigua. Kĩmũrũthi kĩngĩ kaheo tata. No kũri basi mũrari basi mbia iria mũraheire. Rĩu rĩ thĩna wake rĩ mũndũ ibatie gũitĩrĩrwo harĩa akaunti-inĩ no ko nĩ njũru. Tiriza thutha nĩ mũrathime. No ko bengi ĩrĩa araiga cia kĩrĩa gũkũ guothe kũrũ mũnyitĩrĩire rĩ. Ndũmĩrĩri nĩ ĩmwe. Mũndũ ũrĩa aribacire mbeca rĩ. Tondũ nĩ kũhũrĩra rũhĩ ũguo. Tondũ nĩ tũĩ nĩ andũ ta 10 ũguo arĩa tuonire na maitho maya maitũ. Mauga tondũ tũtingiuga nĩ nyamũ. Nyamũ heanire 50. Natinda dasara. No athate. No na tũtingiuga nĩ acio hena andũ matangĩkuruhanio na ndeto ĩyo. No bao baca. Na husband. Piki ponki. Bao baca nĩ hagũirwo nĩ thĩna ũcio mũno. Kichomi. Kichomi nĩ hagũirwo nĩ thĩna. Tondũ gĩthaiga heanire 5. Kana nĩ Kichomi. Tutire na mũrũgamo mwega wa ũndũ ũcio. No ũcio nĩ acokia. Onga suspect nĩ ithatũ. No rĩu thĩna ningĩ kũratuĩka atĩrĩ. Andũ mena mawani maingĩ biũ. Tondũ rĩrĩ ningĩ. Ũmenya ũcio araruta igana rĩ. Arutagĩra mũndũ eika. Anyitĩrĩre mũtumia mũte. Anyitĩrĩre mũtumia ũtaracoka gwake. O hĩndĩ no aruta igana rĩ. No mawoni. Acoke igua atĩrĩrĩ. Ona marainũka hamwe. Nĩ ũkũribacio nawe tondũ rĩ. Ũkũnengera you are cheated. Ũkũnyitĩrĩra mũtumia mũtiganĩrie. Ũcoke wĩigua mũrahotha makari. Ona makĩina nyĩmbo cia Samido. Nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ. Ona matinĩte gũkĩhothwo. Matwa mahothera nginya igana rĩrĩ. Makĩoneka nĩ mekĩrwo rũu wa Samido makĩambi kũnyita ta marathiĩ. Ona nĩ ũkũribaci. Ũgũtũmagĩra mũndũ akahũthĩre ika. Tondũ nĩ single mother. Halafu wakora. Wacoka ona nĩ mahikanĩria o hau. Maithori maku morĩra. Maithori mothe morĩra. Emotion ciaku. Mbia ciaku ona citikũrĩo nĩ mũndũ ũrũme ngĩonaga. Ũkũribaci. Wĩikarĩte ũguo ũkũritũ. Tikwega atĩ ũguo gwa kũganwo. Mbia nĩ nyingĩ ciono rĩu nona igana no rĩnene. Igana nĩ rĩnene gũcokia igana nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũtumia ũcio rĩ agĩcokanĩrĩria WhatsApp group yake ũguo na andũ arĩa abangĩte megũka kũmũne rĩ hatweheretie mũthũngũ to mũthũngũ ndanoneka area ĩyo na ndege hena indo itanoneka ndege na mwene yo mbarathi nekaga bodi andĩkĩtwo space scanner.
tũthiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũranĩma ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige nĩwĩiraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige ngereire mwaki-inĩ ona mai-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanaga tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai baba ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtirauma gwaku ndũkae kuona ira mbere nĩtũthikĩrĩrie Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũgoko ndũtũgũtige aitha nĩtigĩtie ndagĩka ithatũ mũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi Nota na Inooro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa mcerere gĩkĩ na nĩ Fresh Tuesday. Good morning wagethio sana nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ nĩndageithĩka sana arauga me kũndũ gwĩtagwo Eastleigh na arauga tũmũgeithĩrie rĩrĩ reke ngũhingũrĩre ndũmĩrĩri ĩno na ihenya kĩhiki sasa ngeithĩria wa Janet wa Ngũrwe wa Mbui wa Poka wa Irimũ twĩha Karambe Eastleigh tũrĩega poku nĩ kũrĩa magapoku na ngarigo mararia tene atĩa nĩ marĩe ndirĩaga kau by the way Ngũrwe kanitha itũ ndĩrĩaga ngũrwe for real kanitha itũ ndĩrĩaga ngũrwe wewe hujui utamu nini we ni ule wazi na Bible verse yuga atiriri wa karindi nie no magerera Biblia kuma kegwe andũ arĩa marĩaga ngũrwe yes
na no taria mariaga mbea. Yes. Na Biblia na Isaia yugaga proceed makahana otacio. Taria mariaga ndiatinie na Isaia monabii bahotheretwo nĩ Ngai akiuga andũ arĩa marĩa mbea no ta no menya ngũrũ ihana gĩbĩa gĩkaneneha ya kwari-inĩ gĩbĩa kĩnene ndiakane rona mbea hena mbea ĩtagwo Bernard nĩ mbea ĩtagwo Bernard ĩgoithagia nginya nĩ Bernard ona he mbea ĩtagwo Njũgũna yakoita Njũgũna yakoita Njũgũna mbea yakoita Njũgũna nĩ kũrĩ mbea ĩtagwo Bernard ũngĩcemania nawe na ngari no nginya ũrũgamie ngari kana ngari ĩgwe katirĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩgirĩtie kũrĩa ngũrwe nĩ kĩgirĩtie na nĩguo ĩca mama no menya nĩwe wacamire rĩa mbere niĩ ndiĩkaga ĩcama tondũ ndirĩ ndarĩa so ũrenda gũtuithia tũrĩa niĩ kĩndũ ndĩ ndarĩa nĩ ngĩma itekwenda tũgathiĩ gwa caitani-inĩ kũrĩa ngũrwe niĩ kĩndũ ndĩ ndarĩa nĩ ngĩma itekwenda ona Ngai nĩakanjiguĩra tha twathiĩte handũ gĩthaka-inĩ itinga tũgĩkua mĩgogo tũkĩnyota tũkĩonaga thũnũ handũ ngĩciria hoe maĩ nĩ ndiĩkaga nĩ ũrona andũ amaragia andũ acio andũ acio rĩu ndiĩkaga nĩ marĩ thamburi ĩyo twathiĩ handũ tũkĩhoya maĩ rĩ tukirwo atiriri ona no murume kindu tondu kwari nyama tukiuga atiriri ino no kinya ni thia manyitire mathenja kamondere ai ngiciria riu ndona riu ndaria ngiuga reke nywe mai mangi ngionio na hau thiini ndonio haria mai mariri iguru wa mai ngiona kamutwe gaikaritie kangima kanyethetie ndo ndaririire ngima ya tonia getago narauga kioragwo kari na ruo gotire kamutwe ka ona mburi ingirengwo mutwe ni uthukagia thura mburi yo arari thaka biu ĩ muoyo no yarengwo mutwe itherwo merũrĩmĩ kaneng'ethie iromo nĩ ikuĩhaga kĩndũ gĩothe kĩngĩũragwo by the way ona ngũkũ nĩ thũkagia cura tondu gukirengwo na kahiũ no anga ũragĩbatara igue wega aya by the way ndimenyaga nĩkĩ ũngĩũraga ng'ombe iromo nĩ ikuĩhaga ndiũ kana nĩ ruo rũcokanagĩrĩria magego mothe maikaraga nja ona mũtwe ũtathiĩ mũtwe-inĩ ũkĩrigwo mũtwe ũkĩharwo rĩ gũtirĩ mũtwe ũkoragwo ũhingĩte kanua rĩu ndakorire gakĩma nĩ kahare wega kamũtwe kau ngwĩciria getagĩrĩrwo kũruga thubu gaikarĩte o taire thubu kĩmenya nĩ twarĩa mara nĩ ũhana ko ndaikara ũũ nĩguoka nĩ harĩa ndakarĩire ndaikarĩte ũũ nĩo ndarĩrĩire ka mbere nĩ ũrenda kũdeposit mbeca na nĩ wikendi thigũkũ ona kana Equity Cash Deposit Machines kana CDMs nĩyo njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity nĩ ũhũthũ na nĩ naihenya makĩria cerera Equity CDM ĩrĩa yakuhĩ nawe ũdeposit nginyagia ciringi mirioni 2 o mũthenya ihinda o rĩothe na mbeca nĩ ironekana hau akaunti-inĩ yaku. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inoro Oroshine. Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Minister wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩarikĩte kĩwanja-inĩ kĩa ũteti ndukũ nini thutha wake kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Matiang'i nĩaroka gũcemania na mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa. Angĩ arĩa maima thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa
DAP Kenya uria urari minister wa utungata wa muingi JB Muturi hamwe na minister tene Mukisa Kitui na Mithika Linturi ona muikariri gito wa kiama kia Jubilee guothe bururi-ini Saitoti Torome oima thiini wa mucemanio ucio atongoria acio makionekana kwambia kwarira ndama cia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mwiri wa mwanake wa ukuru wa miaka 25 na uria wagũire ndururumo-ini ya Rukenya rũĩ-inĩ rwa Thiba kũrĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga no aroka kuonekana. Abitha wa gũthaitĩra mogwati kũrĩa Kirinyaga Shujaa John Kiama oigĩte mwĩrĩ ũcio wonirwo kilomita 2 kuma harĩa mwanake ũcio agwĩrĩire. Borithi na mũingĩ itũra-inĩ rĩu ũkoretwo ũgĩcarania na mwĩrĩ ũcio kuma mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mwanake ũcio agũire magĩthambĩra hamwe na aruna ake. Mwanake ũcio macerete mwena ũcio na arata ake makĩria ma 20 arĩa moimĩte gũkũ Nairobi ĩrĩa agĩcoka gũtongwo nĩ mũtino ũcio mathaa-inĩ ma thaa 11:30 hwaĩ-inĩ muthenya wa Kiumia. Koro mwĩrĩ ũrĩa twatuire kwetha ũiyo tũratindĩira mũthenya mũgima tũkĩgwetha wa mwanake ũrĩa wagũire harũ-inĩ Abathiba Falls nĩ twarĩkia kuguona ndagĩka ĩno na nĩguo tũragwĩruta keka tũgwĩtware mocarĩ. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ twaguona na rĩu andũ nĩ mekũhota aciari nĩ mekũhota gũkorwo mena thayũ na marute mawĩra marĩa mangĩ magĩrĩire mambie gwĩciria ũhoro wa kũmumaga. Ĩtũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra bodi ya kũramata ciothi cia kamari BCLB nĩ ĩrũgamĩtie ciothi ciothe cia kamari bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa ndukũ 30 ciũkĩte. O ningĩ bodi ĩyo no ĩrũgamĩtie ũgathĩrĩria wa ciothi icio kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu na nyũmba cia mohoro. Na rĩu bodi ĩyo yathĩte nĩ ciothi icio kũneana matangatho mao megiĩ ciothi icio kũrĩ bodi ya kũramata thinema gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ithũrimwo werũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, bodi ĩyo ningĩ nĩ yũrĩtie bunge ya bũrũri kũhĩka ndereti ya watho wa kũramata ciothi icio nĩguo kũhotithia kanjũ ya nyũmba cia mohoro kũramata ũgathĩrĩria wacio. Ona rũhonge rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ CA nĩ rwathĩtwo kũrũgamia nenda ciothe cia ciothi cia kamari cia kambuni cia nja wa bũrũri iria ikoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo gũkinyanĩria mwerekera ũcio, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩkuruhanĩtie anyiti itemi ngũrani nĩguo kũramata ciothi icio cia kamari. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogende motare Inoro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondu ni twarĩtie uhoro wa uthaka na tukaiga atumia ni mehakaga rĩ, nĩ nyonaga angĩ makĩenda gũkorwo makĩhaka twana twao indo itiganĩte. No nĩ makeup ĩrĩkũ ĩngĩtuĩka nĩ njagĩrĩru kũrĩ kana? Reke ngũhe imwe cia iria ingĩciria na iria cingĩkorwo ciĩ njagĩrĩru. Iromo nĩ ihakwo tũguta, koguo lip gloss ya kana ti njũru. Angĩkorwo nĩ ũkwendaga hane tũmakai twako ta twĩ tũrũmbũiye, rora blush ya twana. Kũngĩkorwo kwĩna ũhiki no kahakwo eyeshadow, no nĩ ĩrorwo ĩthondeketwo nakĩ, ona ndwara no mahote gũkorwo makĩhakwo rangi. Mũnyaka ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ gũkorwo ahakwo nĩ mũndũ ũraririkana, no nginya tũmenye kana indo ici nĩ njagĩrĩru kũrĩ kana. Igũrũ rĩgiĩ indo iria ithondekete nĩ tondũ nĩ kũrĩ imwe cingĩkorwo irĩ too harsh na ithũkie ngothi, ndwara ona kana iromo na njuĩrĩ cia kana. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari.
Syngenta East Africa Limited riu ni makoroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegi dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitandra na ithu oro cine tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wago wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wago wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wago ni karagira arume migongo. Ehihi mari uratana karoi wa Gakure. Wago wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1 na 500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wago wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurana niwe enga yeona marwa Inoro gende mutare Inoro FM Inoro nigugwakaniria mwaki ote kuruta wira thini wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Eko irengami jumana muzi Erathimo gya ciari nekamunyaka maitu Jugerangami baba Jugerangami Jugerangami njaro ciakwa igethereme Gutire mundu thoire kugea ngumo njega Muciari akenaga ciana ciake ikigano niundu wa gwika wega niundu wa guthie mbere Kirathimo gya ciari nikamunyaka maitu Jugerangami baba Jugerangami Jugerangami njaro ciakwa igethereme Inoro FM Moruna kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cipondana hena kimenyithia wina we wendete micemanio muno Nama nä mwä hoko wakwa maå ndå maku no marathi oro wega na rä hinda rä ngä rega tåme tå guthå ke wantu moja hau nginyi haru-inä citå tuona na ciana ciatumä re garä ka å ndå mana gwä ting'å rä haru-inä mwanya mwanya na thutha mahenya maitä re karä a gatandatå Eldoret City Marathon kwanjå må thä-inä wa kiumia å ndå å rä a umä ririe wa mwanya nä cåcå wa mä aka 79 å gä tagwo Margaret Wanjirå å rä a wahanyå kire ihenya rä a kilomita 10 na akä rä kia na ihinda rä a mathaa merä na ndagä ka 15 cåcå å yå kuma itå ra-inä rä a Milimani mwena wa Moro augä te roho wake wa ihenya å rä thä-inä wa mä kiha yake tondå no nginya thiä rä a kamutä agäthiä nginya kå rä ma na akiumä ra å ndå å rä a wamũteithĩrĩrie mũno tondũ tiwe warigirie thĩinĩ wa mahenya maya ma Eldoret City Marathon ngenereire tondũ hatiuma cũcũ ũngĩ no ho ndũgamire na ndinaria nani no ũguo ndĩmekire nĩwamenya woka namba cigana ndinakĩmenya ndinamenya tondũ ndinerwo no ndũnarigia aca ndinarigia nĩ kuma ngĩmoima thutha wakwa nĩhũgũraga ngamona Cũcũ Margaret akoretwo akĩyumĩria mahenya-inĩ manene ona korwo rĩrĩa ahotana kĩndũ tiga rĩrĩa ateng'eraga rĩ kairĩtu kanini na rĩna mwĩhoko mũnene atĩ mahenya ma kĩbũrũri angĩnegerwo kanya kau no akorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na inũkie kĩheo mahenya nĩ mega na ngamenya na mũndũ ta Elvari
na andå arä a njå ngäona må ndå å ngä njoya andeithie thirikari nä mandirikane kabisa nä ngå thiä na nä ngå mateng'erera na nä ngå marehera gä kombe Coco ũrĩaga Kabitu haugĩte mahenya nĩ ũteithio harĩ we tondũ onake mũrimũ kana thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ndarĩ agĩa na mũrimũ wothe ũmũgiaga. Njiguaga itekũnoga ona ndoima mũgũnda rĩ ngaigua itekũnoga ndirĩ mũrimũ ndwaraga. Na Coco ndarĩ magego? Nĩrigwo ndute tũrĩa tũratigarĩte njĩkĩrwo rĩu mangĩ. Nake muthaki kana Scott McTominay arahũthĩrire maita merĩ kana hutire ti maita merĩ na kwetithia kĩrabu gĩake kĩa Napoli mweke wa korwo makĩambata rwa thu ya timu ya Torino na ngũrigirwo kĩbũngucio ya Serie A ya Italy na kwambata point ithatũ mbere thĩinĩ wa ligi ĩno gũkũ ngucio nĩ nyaricio itigarĩte kĩmera gĩkĩ gĩkinya mũthia. Inter Milan nĩo maratũmire timu ya Napoli ĩgĩe na mweke wa gũkorwo makĩgangana thutha wa kũhinywo ta nda timu ya Roma na ngũrĩmo wa kĩbũgũ na rĩu mwana cia Antonio Conte igĩkinya point 74 gũkũ Inter Milan aria moretwo nĩ hinya magĩoka kũrĩkia kĩmera gĩkĩ na kuotwo ngucanio ithatũ rĩu mena point 71 na mũndũ haru-inĩ nĩ Bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Kai wina mucemanio wa marori gũkũ gwaku na Sifodana heana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na Kai cikĩrĩ nakĩ ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia ithatũ nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Kwa majina mimi naitwa Karimi na kwetu ni Marimanti. Hapa Marimanti tunapenda sana sana rangi ya kijani kibichi yaani ngirini. Kitu yoyote kama ni ya ngirini sisi inatujazi sana. Pale Mtojia tunapanda baasi na rangi yake ni ngirini. Kadhangasini tunapanda nchili na rangi yake ni ngirini. Hapa Medheka tunapanda French beans au mechiri na rangi yake ni ngirini. Kama Tungu tunapanda green grams yaani ndengo na rangi yake ni ngirini. Kebui tunapanda mahindi na rangi yake ni ngirini. Alafu sasa hapa Marimanti Town Cooperative Bank wamepanda branch yao mpya na rangi yake ni ngirini. Coop Bank imefungua tawi jipya Marimanti pale Mikume Plaza katika barabara ya Marimanti Road. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. No wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biacara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe a biacara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Matukoma ya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Mũikari wa Naikuru we mwega, hihi nĩ ũrathenio nĩ mũrimũ wa ngothi, njuĩrĩ ona kana ndwarana nĩ ũrenda kuona ndagĩtarĩ wa ngothi? Ndũgathiĩ kũraihu gwetha mũtaaramu. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire ataaramu na marĩgĩtarĩ a ngothi kiriniki-inĩ ya mũthenya ũmwe, mũthenya wa Jumatano tarĩki 30 mweri ũyũ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Nakuru Westside Clinic. Kuona ndagĩtarĩ no ciringi 3,950 tu. Cerera Aga Khan University Hospital Clinic ĩrĩa ĩ Westside Mall, barabara-inĩ ya West Road. Nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Buku appointment yaku ũmũthĩ kũgerera 0711 092 594 tũkũrigite ũhone. Ikoyo irenge mizi umagana musi
kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩa mũnyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ thoire kũgĩa ngumo njega mũciari akenaga ciana ciake kĩgano nĩ ũndũ wa gwĩka wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ mbere kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩa mũnyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme tondũ nyama igayanagĩrwo ithĩnjĩro ihinda narĩo nĩ kĩnyuci kĩgayano mwarĩ uria kagutho mũriũ uria kagutho mũtĩ ũgũagĩrwo ũrĩa ũkoragwo ikuĩ wĩiguithanio nĩguo njĩra kĩrathimo mũciari acokanagĩrĩria ciana ciake agacoka aturia maru akahoya mahoya mega kĩrathimo kiumaga igũrũ kwĩ Ngai maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme hĩndĩ atene athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte tene athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi aya kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme ũkĩruta wĩra ũthikĩrĩirie tarũrũ maũndũ magoka very nice etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara rwĩtagwo njugĩra ngemi rũrũ thaa ithano ĩkĩhanda wega na ndĩka 21 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM gĩtagwo gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mcerere njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Simon Kamode. Thank you so much mũthikĩrĩria nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inoro FM ceceni yaku kũna na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ no ũramatha wa mathaa hau ũramathĩra aithu tũkũhoyagĩra wone matho cirũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata nĩũĩ no ũthũkũme no gathũkũma no kona mbeca nyingĩ no akinya nĩ kũramata rĩ ikarema. By the way hau niho mũno athuri rĩu tira hakũramata nĩ wonaga mbeca no gathũkũma ũgakora mũico wa mweri wĩna 100 ciaku no itirarũmia moko thĩna mbia nĩ ciaragĩria mũndũ igĩkinya ũguo rĩ ũgakora hena gabata gatauma ho mũndũ ambaga kũriganĩrwo ũrĩa wothe ũrabangĩte ũkerwo mwana nĩ ameria ng'ori from nowhere nĩ ameria mũcumarĩ agũtwarithagia gĩtaĩri guoko kwaunĩka ũkaigua gabaũ nĩ gathiora ũguo so hau niho mbeca cia gwĩka atĩa abuthi atiga sema internet ciambagia kwarĩria mũndũ igakwĩra ndweherie ngiri ũkaigua rĩu kota mũndũ rume ndũnyue kĩndũ mũthee mũciaga mũthee gĩcagia akwĩra ona ng'ombe athiĩ gũciara yaunĩka kũgũrũ kana ũkaigua ng'ombe nĩ yathiĩ yakwo CS ndĩnaheo nomo abata gwĩkwo CS ndĩnaheo nomo no kaigua mwana niwe wahonoka nyina nĩ ahurũka kabanga macakaya gabĩbitaga gathira
Eke gwiraga mundu akabayagira mbeca cia kirumie moko. Mathina mokaga oguo. Bayagira mbeca cia kumuthikiriria magie moko. Gociana by the way ti thina. Ta Gucirumia moko na ciarumia moko nake Ngai aguteithia gweka atia. Ciaraganaga barĩhwo. Makarĩndĩ mũndũ arĩhagwo. Warĩhwo rĩ ũgacibangira. Ciaragana ũkambia kũhoera ici ingĩ ũkauga na beto nĩ ndathoma na rĩakwa. Kai kũu ndĩratwarĩtwo nĩ wa Karĩndĩ ndigathiĩ. Mũcara ũyũ ũngĩmanga. Ũkagora ndĩna haki. Ngamba njikĩrie mũciari ngiri ithano. Andathime. Njoke arathima wĩra. Ndũkuma woka Inoro rĩ. Ndale ona kĩndũ kĩa Inoro. Ndale arona atĩ no kainde hĩngĩcira ndarĩhirwo mũcara wa mbere ndikirie kĩndũ mũciĩ. Akarĩ na nyarĩte mũcara wa mĩeri 2 kayata cenjagia. Ona koindo. Kumbe nĩ mũciari ũtarĩ. Endelee karibuni. Karibuni sana. Boriega. Yes. Ila kona ni microphone yaku iri kwikwaria huko na ma changes meho. Tauga hello. Hello. Yes. Hello. Nyuraigwika wega. Karibu sana. Asante. Witagwo Madam Margaret. Madam Margaret. Huko tuikaraga tukenete. Niguo ndona. Na karibu sana. Asante sana. Riu twi nawe kuma thaa ici nginya thaa thita cia miaraho. Na nĩ njũĩ nĩ woka na maũndũ maingĩ mega. Na mũno mũthenya wa Tuesday tukorwo tukirugamia mĩciĩ na njĩra itiganĩte. Na nĩkĩo twagwĩta studio twĩ mĩciĩ haraganĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kuma kĩndũ gĩtagwo njohi gũthiĩ kĩndũ ta mĩraa ũguo maũndũ maingĩ andũ marahũthĩra. Ugakora rĩngĩ performance ya mũndũ nĩ athiĩ thĩ kana ona muoyo wake nĩ wakinya mũico. Kana ũkaigua rĩu health yake kana ũgima mwega wake wa mwĩrĩ nĩ waharagana nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ngeithia mũthikĩrĩria witũ. Mũthikĩrĩria nĩ ndamũgeithia kwa marĩtwa njĩtagwo Margaret Wangui wa Ruthari kana wa Simba, na ndĩ haha ũmũthĩ kwaria ũhoro ũcio ũraigua wa njohi, bangi, mĩraa. Wĩra-inĩ wakwa niĩ ngoragwo ndĩ councillor na ndĩrĩ o mũtungatĩri na makĩria ma macio mothe nĩ tũkoragwo tũgĩtangĩkĩra andũ aya in a rehabilitation setting. Wow. Yeah. Tatuĩre atĩrĩrĩ Madam Margaret, karibu sana Rĩu tuna dakika ta 35. Dakika ici 35 rĩ. He mũndũ wĩ gwake mwana wake nĩ aingĩrĩire ndawa cia kũrebia. He mũndũ wĩ gwake mũtumia wake no njohi aranyua. He mũndũ wĩ gwake mũthuri wake no njohi aranyua. Aya nĩ ũndũ tũkorwo tũkĩndini nao ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ kĩ kana drug abuse nĩ kĩ? Okay, drug abuse ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ukoraga ndawa cia kũrebia nĩ tũkoragwo na ndawa ikoragwo igĩtreat maũndũ ngũrani. Different kind of diseases. Na ndawa ta icio ukoraga nĩ prescription drugs ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo nĩ ndagĩtarĩ mwenyewe. Na nĩ kũrĩ rĩu tuge ta njohi ici ciĩ matũra-inĩ. Njohi ici ironekana kwa wĩingĩ na imwe na ciĩna raithi mũno makĩria. Ũgakoraga mũndũ nĩ amenyera kũnyua njohi ĩyo agakinya handũ akaremwo nĩ kũmĩcontrol. He mzinga ndĩraiguire ũredio Kĩrĩnyaga 150. Mzinga mũgima. Ona kunya kwĩna tuo tũnini maragũrwo na ciringi 10. Rĩu nĩ wamenya njohi ĩtigĩte gũtuĩka njohi ĩgatuĩka nĩ chemical. Rĩu ũgakoraga rĩu twambĩrĩria kwaria ũhoro wa drug abuse nĩ anything ĩrĩa ũngĩnyua ikinye handũ ĩkahota ũrĩa ũreci ĩgacenjia meciria maku kana ĩgatũma mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkorwo different gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana. Koguo rĩu drug abuse nĩ kũhũthĩra icio ndawa ta cia prescription ikaga kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaingĩ magacihũthĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa iratũma mafeel. So o toguo ndagweta tũkĩaria ũhoro wa drug abuse nĩ anything that you take ika alter brain yaku maũndũ mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa wĩkaga magakorwo marĩ different na kaingĩ nĩ in a bad way. So na on top of that ũgakoraga nĩ maũndũ macokaga magakinya ũkaremwo kinya nĩ gwĩcontrol nawe mwenyewe. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kũhũthĩra ndawa ici? Kaingĩ ũkoraga mathĩna mbalimbali nĩmo matũmaga andũ makambĩrĩria maũndũ maya.
okay, one thing ikoragwo ire readily available to ni ugukorwo na pharmacy citu dawa ta iria ciagire gukorwo ikiendio na prescription marathie duka na makaheo ugakorwo korwo ni njohi nacio ituthiururukiirie micie itu na kinya amwe yani ni moe kinya uria mangicioya kinya kiroko gia tene biu ugundu kuhinguragwo base bakora thae mwene kuhingure kana kurahingurwo 24 hours hatihingagwo handu hau riu ugakoraga cie readily available o mundu kwenda ni egucikora undu ungi ucungagirira maundu macio ni maundu maya magutuika indo imwe ta njohi andu ni macimenyerire biu na matuaga it's like ni methaga kiundu kingituma gutuika gukorwo kwina njohi gapate tondu pate itari njohi ri yonekaga te itari pati atola yes ene mamenyera uguo akora njohi ta icio ringi ire miciini ri ona ciana nini ni igwikate ni ikugerania na njohi ni kwambiriria kunyua ninge kwe ciana kinya ikuraga o ikinyuaga tondu ukorora ta gwitu Kirinyaga ni gukora kuri atumia ciana ciambagiria kunyua njohi cie mugongo tondu mutumia araumagara kiroko mena muthuri we mathie kunyua njohi ri mwana muririra ri nake no arenda kunyua ri agakundio mwana akome riu mwana tocio no ngitua kumuria riria ambiriirie kunyua njohi ri ungiuga tondu mwana ucio riu kumambiria kuminyua mugongo ndakamitiga exactly kinya wakora mwana nyaranyota nima tondu ona akanite ni maundu serious ngai mwathani tondu serious kana kaunde karenda ona agikuraga ri daragikura na njohi eri mwana ararira nyota arenda iria akarega akanu mwana riu akura nyamo eri system njohi eri system ini ira gukorwo eri ta party yake koguo gaikarite o uguo karoria kangimiruta ko ukona kana kaboe kanite ni roko ira ile mwere nagetu gutire itathekago tondu ri nagetu na kena gutire itathekago ke tuge guo tondu ane muciari ma ne muciari nake onake ti kwenda tondu amiambiriirie ringi ni undu wa circumstances kaingi ona atumia ni ukoraga rimwe ni tugiaga depression na ihenya muno mau ni undu wa gukuania maundu maingi riu akero ringi ni andu angi anginyuaga cohi ri maundu no menya macio mothe ni maheni of course yes riu agithie kugeria ri twi mundu twitaga mundu predispositioned mundu ringi maisha-ini make in their life family in their family line ugakoraga andu othe ni anjohi kinyona muci urifago ta muci wa andu ake kuria kwa mirevi kuma ithe kacucu ma brother manti yes riu mundu agituge ta riu mundu utoi angimenya we muci wao aumite muci wa andu arevi ndangikahutia nyamu yo tondu the minute wa mihutia ni uguo there is no stopping most of the times ogukora angikorwo lineage yanyu ni yakiria ni njohi jinsi ya kuona cio cierekeire mwena ucio koguo ni ugukora njohi yo aminyita ni egutuika ni ekuya kindu twitaga addiction na addiction niyo kaingi niyo itumaga kinya andu tacio mathi magokirie nemba kiroko tondu kuri miru guperformwo nduri ndungika riu ona tutekwaria uhoro wa njohi theri miraa nayo ni eyo ikinyaga handu andu makaremwo ni guperform koguo riu ni gukora kinya ngui micie-ini tondu mundu ahaicire hau ndarenda kuma na ti kurega kuma ni kuo riu aremereirwo ni urira muonia yes ni arigiro kinya ni atia guguthie na mbere guku riu muiretu nake kana mutumia kaigwa riu ni athumburirwo muno kou no mbare kugia itondu ringi mutumia ni ekurorwo ni haha ni haremire ambe eherere riu wakinya ni uhoro wa kuhuthira nyamu icio ciothe ri causes ikoragwo ire nyingi tondu kinyona ithu aciari ni twaigire uhoro wa mawira mbere kinya tutitindanagira na ciana so ndramenya wa mutiga muthenya atindagika atia no menye mwana ni akuria miraa muthenya nekinye magego ugicoka rucini no ngena mina hwaini no ngena munungu naguo so you cannot know mwana waku nyara huthira ke
mira wikarage ugikiuga ni mwana wakwa ri is a Ikaraga perfect changamukite. kumbe oragio ngiringite frame Kautia kindu na agatia kahaturi ugakora mwana waku ahurite nginya miringiti na ima ni theru we ne jambe muonirie ugage ni mwana waku ari kio so as parents hena wigiriki twako twina guo ni undu wa ayuthi aitu matige kuthira ndawa icio reke tuge atiriri maundu macio meho ri ungimenya ati riu we ni watwika addict riu kumenya ni watwika addict tuge ko ni njohi umenyerete kunywa ugukinya handu ati uraigwa ungarite ni urangara nio ona kuria amwe kinya mameigaga haha hakuhe na gitanda nigetha wono kira akunde okani tutikangare nigetha mwiri wambiririe no kuria hakarezi mwiri hindi mundu aiguaga arenda we muhehu munya muhehe riu ona mugare uria turageria kwaria na ti ucio ni gutwika mundu uyu ndangihota gwika undu atambite kuminywa by the way na mundu wambaga nginya gukundio ainainire athiikira muno akundirio nigetha riu kiu kingietwarire exactly so ungikana igua mwiri waku ni uretia njohi you should start being worried you should start being worried but the problem here is ugigakinya hau we ndukoragwo wiwi riu ni andu aria angi mari kuroraga makona uri huona tondu we witikitie ino ndingitigika because it's part of you riu andu aria marenda guguteithia no kinyete that stage acio ti aria agutwika ni ukumwira atige umuthe na atige ona gutiga kwaga gwiki no gutume mundu ucio nakwe ginya procedure ya gutiga na nikio riu tukoragwo na indo imwe ta rehab kuria riu magitwaragwo nigetha at least mundu ahote guteithiririo gutiga pole pole riu no amenya andu makoragwo na witikio ungi ati riu hindi yo wahana uguo na watwarwo rehab ati ugitwika treated uthiaga guthondeko na gacohi kangi riu ati uthiaga ukiheago gacohi kanini gagithiaga gakireduceago tatiga tuge atiriri hena muciari uri haha uratuthikiriria ringi na muriu nyingiririe njohi-ini biu amugeretie akamoima nginya mbeca mundu nyabutirwo nginya wira ni undu wa njohi ino uguo ni kuga we ni akinyite ta muico ni undu wa drug abuse exactly ikinya ria mundu tocio angitacukirio ni riku riu ucio kaingi ni wetugaga andu tacio kungihoteka ni matwaro rehab tondu rehabilitation mangitaithikira matwaro rehabilitation nigetha matwarane wega na counselor na ndagitari nigetha kuoneke ekurigitwo na njira iriko na nigetha hote gutiga riu kuri acio riu turagweta addiction kuri angi nake nao no ku abuse makoragwo maki abuse kiria nyamu ici no guikara gathia akanywa na atua kunywa ringi akanywa excess riu acio nio uroraga hari difference tondu muciari ringi ni ekurora akona mwana wa ng'ania ri ni athire kanitha agikoragwo kihunjio na akihonoka na agitiga maundu macio njohi na mira na andu na akihonoka ringi ona agitwika pastor not ti mundu wothe ungihota kugera njira iyo hari uyu ungi no mwaka angitaithio tondu kuhuthagirwo kinya ndawa nigetha mundu ucio ahote gutaithika mwiri ume ndawa icio nigetha mwiri ndawa icio ihote kuma mwiri na nigetha on top of that kwi nyamu twitaga withdrawals iria ihanikaga tondu system ni menyerete kiundu kiu kwanza urokorwo iria kiaga urokorwo umenyerete gukunda ucoke utiririe muthenya umwe wigatagwo ni ngomo utuku agwithwa ikuria ni style kuo egwithwa akarindi origa goka gogo ni cio kirio ri uthoragwo ni ngoma ona mundu akiuga gabu akera ndauga gabu mami kadere kwiraga yetagwo panyuri yakiuga gabu yere haga kuria mira yari amira
ikahorere kurara toro wega yaga kuria muthenya ucio tugutinda tukimira wisa wako ma hallucinations mundu arona mauru yarara yakiuga mbuku so mundu to cinya yago treatment yago treatment kana gatiga kahora no are kwatigio kahora angihota guthio kahora agitigaga ri no undu mwega no ucio ni undu umaremaga no mwaka mataithiririo nigetha ihinda riri kwina withdraw yo gukorwo kwina dawa nacio iraruta wira kwina alternative exactly. Okay na nigetha pole pole athia gikaga ate agitiganaga riu na gikahuthagira so maita maingi micii ikinyete handu ugakorwo aciari aitu kana amwe aitu ni ingi aria matoi ati kwi murimu addiction ni murimu is a disease yeah addiction is a disease no cio ni undu andu ingi matoi riu mungia kumenya ati addiction ni disease tore mundu arwaraga diabetes mwi muci umwe andu 10 irio muriaga the same maundu mothe mwikaga the same but umwe wanyu agoka kanyito niki ni murimu wa addiction diabetes exactly anyito ni diabetes niki na muriaga irio o undu umwe is the same case no gutura munyuaga na andu ukona ngania we sawa we amenyuaga piu no we ni akuremereire kabisa ni akuremereire na ndui ni ate wagirirwo ni gwika riu mundu tocio angihota gwetha uteithio ni wega na we relative ya mundu toyo ungimuona na ni njui twina andu ingi muno gutire mucie uraga mundu kwanza ruthiomi ru turaria twina exactly ithue kwanza ni ithue ehire piu riu maundu megukinya hau ri gutiri undu ungita tugerio uria tukuhota andu aitu mahote gutangikiro na nigetha mahote guikara maica uria magirio ni ukorwo magikara na riu gutangikiro guku ni gutwara mwana waku ni gutwara mwana waku rehab muthuri wetha ni muthuri rehab ndikoragwo na kiria na ki nyamu no etagwo kumenwo aca riu uria gwikaga ri ukaigwa baba wanyu eku rehab mami wanyu eku rehab exactly riu hari kiundu kiu kia andu matuire ati rehab itwaragwo andu a ngoma uhoro ucio gutuika rehab itwaragwo andu a ngoma ri umanite na gutuika andu aya mahuthira drugs ni yotaga brain igacenjia brain uria era mushiriria yes riu mundu tocio ugakora ni ambiria kwiyariria kwina indo iramwariria kiongo ugakora ni aririe ni aruire ni ekire maundu macio mothe koguo hindi no areka maundu maya mothe ri gutiri undu ungi ithue andu aguku tui gutuikaga ni ararogiro ni aragurukire riu raini yatuika niyo ri ndungihota guteithia mundu ucio tondu riu andu marikiraga makoguo ni kuguruka gurukire bona mwana ngania ni athire kanitha nake honoka na gitiga riu uyo ri kinya ni arambiririe kwiyariria ni ngoma enacio ni kuguruka ari muguruku atiriri na guku society ni andu maugaga rehabilitation ikoragwo very expensive na nikio andu amwe maremagwo nie no nyende gutwara mwana wakwa rehab no njiguaga igoro muno no nyende gwitwara ginya rehab nditani mundu kiumbe no njiguaga go sustain rehab ni kindu kigoro na nikio wonaga andu aingi marakwira micii mundu arikara ori thini wa addiction iyo tondu ikinya riu step yo next ya guthie thini wa rehab etikitie ndagituika ndagihota ku afford kona andu mareka harambe niguo matware mwana rehab au makauga he tumutware rehab ni undu wa ikeno ciake reke ikare haha ni ageka atia ni agetwira we mwene gutiga rehab ni expensive rehab eketuge kuringana na treatment iria ikoragwo iri hori ndungiuga rehab ni expensive mundu athie rehab ekaga atia rehab mundu wana wamba wakinya rehab gwikindu okay warikia gwiko assessment na watuika ni uko admit gwikindu twitaga detoxification ni kuhuthira tuhuthagira dawa kugeria kuruta maundu maria mothe me system-ini ya mundu okorwo ni dawa icio okorwo ni njohi iyo ugukorwo system yaku ni yathera riu wari detox iyo nayo ni expensive tondu no mwaka tugure dawa twitikanirie uguo kwanza
dawa yo nayo no expensive nigethe tuike ni kuhuthika na nikio wonaga gwakinya kwa dawa treatments ni different kuri mundu unge decide de kuhuthira detox ino ya gwikira na mai okay mukihaine aka decide ekumanengera vitamins are cheaper na nikio kuona riu o uria rehab huana ri no go treatment nayo gukorwo ke expensive riu yakorwo iri mundu system iria arahuthira ni cheaper ri no go rehab nayo gukorwo iri cheaper koguo angikorwo urenda gutwara mwana kundu akweherere tondu kaingi muciari agigeciria gutwara mwana rehab ndari ndu akoragwo aregete ndari ndu akoragwo aregete undu ungituma mwana ucio ehere maitho-ini make tondu woria magiaga mundu mikire-ini ya maundu ni oire indo ni endirie ni arehire mbara andu gutire mundu ukoragwo na thayo koguo ndekumaka ni kuria gutwara mwana na angikorwo atehariirie aigua handu ona ekuriha mbeca nini hau niho ekumuhanyikia abehere ki maitho-ini make nehere macohi-ini maya na kiria ahuthagira utauga drugs mithemba mingi to njohi ona thigara no hau ona thigara irio hau he mundu rauga atiriri haha ati wakarinde ta njuriria mutarani ucio kana mundu angithamira kundu gutarahuthirwo indo ta icio for example ta kijabe no uhote gutigara haicio ni ngotho kana mwene nyambari okay riu ungithamira kundu kungi utamenyerete ri one thing uririkane gutiga kwa nyamu icio kura depend no ria uracihuthira aikone willing gutiga angithama kuria aramenyerete tondu gucoka haria aramenyerete ni gugutuma ni gugutrigger tondu angikorwo kugera haria mungethona ni haria aramenyerete undu ucio uriekaga hau no guka akirine no angithama athie kundu kungi na akorwo ari willing gutigana na maundu macio uhoro ucio ni uteithagia muno so he mundu ngitiga ataguyite ginya maundu ma rehab auge kuma muthi ndikanyua na ni guku depend na stage iria kinyete tondu kuri stage itari utangihota gucokana riu ta stage tayo ya kuinaina ri ndungicoka ungiririkana hindi iria gwatuikite njohi ni cia limit gwatuika mathaa kuire andu makuire ingi muno ni kwaga urathie hari umenyerete nigetha nari unywe gaciko ka gacohi kau ugakora gutire the next thing nogo ni gukua uguo ri mundu tocio ndangi decide ati ndikwenda ona ngithamira kuria tanyuago ndangihota acio nio ndare maiyaga nginya indo cia manyina niguo ahote kwa afford kiria arahuthira akaruta ibati exactly na riu ni agukiruta ibati maundu macio mathi na mbere uguo ri maundu macio mathi na mbere uguo niguo ukoraga riu tuge ta uguo ndiwika ne gutaririe ni kwanza nyumite Kirinyaga kwanyu ni Kirinyaga itura ria Kangai na Kangai kwanza ni very famous na no horocio wa njohi na mavangi macio na mira Kirinyaga nikuo kwi makavo ko wona ndokoni amakavo metago makavo ni moe kinya gwithondekera ona ngiguaga Kirinyaga ukinyo kona mbia wahetuka mucio waga makavo ri uyu ungi kana ucio ungi wina mwe ungithie muno na kuria kianda manyuagira na kuria kianda na kundu ruini na kundu ruini no cio wakwendio ni raithi biu pio ukoragwo na njuku yaku na na riu problem iria ikoragwo ho thina uria ukoragwo ho mambiriria kunyua muthuri na mutumia mekoroka kuo mathikanywe na andu ayo menye ni undu wa mitugo ino na twana natuo ni tuingi pio tondu ni mwa tondu wira no ucio uthie macohi-ini na rahani haha ndiuriri twana ni tuingi take so na tuo ni thina-ini bado na tuo turakurira thina-ini ucio kana nene agathio haria mamu wara athiaga macamanagia kou mwana na nyina kunyua riu ugakora kinya uhoro wa cukuru ni uhanite torare tondu ngwiciria ina wa area yo ya Kangai only 40% makoragwo na andu responsible mekuhota kumekira maundu ayage 60% mejohini 60% ni thina mutheri na ni anake kana nginya andu anene riu ri ona andu aya marero ni muthuri na mutumia amwe makiri ciana ikahikia ciana tondu ni thina mutheri kundu kou riu mathie na mbere uguo ri ugukora itura riu ugukora na poverty cycle
imwe tari oneka ithiage githiurukaga uguo matiko mathina-ini riu kundu ta kou nikio kuiguaga nkiuga ni hakinyire handu riu ukarora ukona kungihoteka ciana icio kwicio tukoragwo nacio by the way tuthomithagia ciana mukoya haria ciari aria maremirwo ni kurera ri nima tondu mutheni anyuire mutumia ni anyuire ciana itikorwo na mureri ti kuria ti kunyua ti guthambio itindaga nja ikauragirwo nja ti ya kwihumba mukoya ciana icio muka rescue tukoya ciana icio tugaci rescue thank you wahuthira what we normally do tukoya ciana icio tugaci rescue so riu twatuika ni twa rescue ciana ici ndiracokire just 2 years ago kuma America ndiratoire America for some time uhoro wa missionary riu twarikia gucoka kuma America riu tukire tugikora ona twiko ni twerirwo nyumba iria maikaraga ri nyumba iyo ni gwi floods ciari kuo nene muno sometimes back nyumba iyo riu ni atwikire inhabitable so we are in the process turecirio ria kungiako nyumba tondu during that time it was very okay tondu ciana kou ni kuciokaga igoka guikara ku ciana ici iria twatharaga no menye ciana icio na tondu iratharo ni kuhuta kou igatharo ni uhoro uyu wa kwina incest sexual harassment ogakoraga ciana ici irakomwo nacio kinyania oko umucini in the process tumwe tukagia kinya mahu koguo ciana ciena ciana riu warora nguruvu iyo yothe ri ukarora no karigo uhoro ucio riu ungithia atia na maundu maya mothe maumite hari uthiri wa exactly maumite horo-ini wa njohi bangi na kiria na mira iyo riu ugakinya handu ukarora ukona this is a problem, is a menace is a problem in the society na riu ri uhoti witu ni uriku ukurora ukona you are limited tondu ngihota gwika makiria uri ureka no ko kwina uhoti ciana ta icio ikoro in that rescue home igakoragwo kou nikuo irauma yani tucithare ikaumaga kou igithie cukuru ikiuma cukuru ciena tuirio irakora metha-ini ikaria ikahota gwika homework na kingi that can be a good thing so ni muhotete gwika uguo tutire turahota gwika uguo no ni tumaheaga irio ni tuhotaga kumahe irio uria turahota from wherever they are but right now geria gwiciria ta riu ta ciari aria makuire ni undu wa njohi icio na makua muthuri na mutumia na matiga ciana aria angi nao ni mora maitho mena ciana aria angi nao njohi ya mahotire they are just zombies mathiurukaga kou mucii na mena ciana what do you think those children will do hari maundu-ini maya mothe ri thirikari iko we nie ni njiriga kuria mundu wa iture ke ndigatinde ngigweta ndacokire ngiigua ati gwatwikire ni mathomithagia ciana no ndafuatirira ndakorire marathomithia twana twiri ukarigo to ni gukora ukinya na basari ri ciana iria marathomithia na basari iyo ciiko tondu ciana iria irenda uteithio nicio nyingi na riu wakinya guku ni guteithia ciana ici iria impoverished completely wathi guciteithia urathi ugakora mwarimu arakwira hena ungi mwana mugi makiria nake still ndari na school fees aciari matire no hoti na no urenda guteithiriria yangi impoverished nao performance yao ri very low tondu na ni uramenya very low niki wakariendi tondu mwana uyu akiuma nyumba ri ona ndenanywa cai ndari na gia kunywa ndaneka atia uria mwaneka kawaida agatangatanga agathie cukuru nyina akomete ni hangover exactly ithe take athie cukuru agioka hwaini atangatange ona ndaramenya kana ni ariria kana riria mwana uyu ona guthoma githomo gikuingirira ndangihota awezi githomo gitingeingirira riu warora maundu ta macio marekeka ni ukaigua wina keha kingi muno no karigo ciana icio mama ikaruta ku uteithio angikorwo ona ndio ingihota kuga atia no koro no ngoro ndi no teithio cio ciana icio I'm telling you I would make sure I would do anything for them ndaciriri yes hena kiuria ndenda kuria ni twari uhoro wa andu ya methaini wa alcoholism methaini wa drugs ni muthuri na mutumia ni anake na iritu andu ano matige drug abuse kuitukira kindu gitao counseling counseling no waria na mundu ni ukwaria na mundu ni eguthikiriria no amenya ko ni guthikiriria gwakinya kwa action ri ukarema
tondu riu mundu cia kinyire handu njohi ndathiaga kumenywa ni kwenda niyo imwitagia riu na ndio nake ni mwiri uramwitia na ni wakinyaga kaba eke uria ngiika amione nikio mundu akora ibatiria mwena umwe wa nyumba ndigathi kumurugamirira muthenya ucio na kinya handu aremo ni macio mothe ri ugakora ni ya mukanda tatwire riri akeita twire horo wa riri wa andu metagwo Boundless Rehabilitation Center. Okay. Boundless Rehabilitation Center. To makuma America. In fact, hendio twari America ri. Ni twari na kiundu kiu desiragia view wona twoka. I think we'll start with the rehabilitation. Gitumine giki. Mwana wakwa. Mimi mwenyewe. Wewe. Ndiko guonja wita Margaret ndita Margaret mwana wakwa ni ambiriirie horo cio riu wa njohi wa kuhuthira njohi tigara icio mira vangi mention it tondu menye mambiriria nyamu icio cietanaga gwitana to ringi agucia vangi ino ni undu wa kumemenyera ni akinyete handu vangi ino ona ndaraigua kahai kari aramenyerete ukaigua akuna steam uga ka upgrade akongera kindu ageciria kongerera kindu kingi ongera kindu kingi that is how now it goes tondu arageria gukinyira ki hari ya the highest peak the highest peak of it na riu mwana uto ni ambiririe maundu macio mothe ni gukora kaingi ona idleness ni etumaga ciana ici ciambiririe maundu macio na peer pressure so wakwa ndikuga ambiririe niki no na ndiendaga kwe blame muno ati njuge ambiririe ni gutuika diary present but most of the times ni nderoraga rimwe na ngeira korwo ndi hau no korwo kuri undu ingika nigetha mwana ucio ahote gwika atia gutiga maundu macio na ahote guikara na njira iria yagirire but tweciria makiria ri kana ona aria manyumagiriria o aria ringi tutungataga nao ri ni ukuigwa makiuga kuri o me mucie na mena aciari othe eri na no marahuthira nyamu ici so the best thing I would do kwe mwana uyu ni kumutwara rehab na witikio akarende ndatwaria mwana ucio rehab 1 2 3 7 of them rehab mugwanja ya mbere ukamutwara ya mbere agathi agaikara mieri iyo 3 agaikara acoka mucie ukaigua ni acokerera oguo ugathiĩ relapse is a journey ikiria gwika ati gutiga njohi ri it's a journey recovery ni journey but on a journey ri rimwe ni ukorora ni mathie rehab ici akiuma rehab iyo ringi hindi yo arari rehab ni tondu kuringana na uria mwanake wakwa njirire nigetha tuthondeke Boundless we sat down with him tukiaria nake riu ni twenda kumenya from kaiguthiaga riu there are several of them augaga no marehagirwo nyamu icio kana me kurugaine what Mary Hub they were able to access those things na ni uramenya one thing koro at least mundu research ni yugete koro mundu no ikare atekuhuthira nyamu icio for 90 days probability ya kuhota gutiga mwiri utige gwitia ri it's very high no ri wangikorwo rehab na no arareherwo na duramenya wewe wita duramenya ona ringi onene rehab matiramenya no irareho tondu ni rehab mararehe ona tigo sneak ugukora ringi iratumanwo oku mundu wa wira aria wira urandika ri ringi hena wosimani ringi hena ungi no menya andu acio they are ready to do anything koguo ni gutumana gutumana na coke amuhe kindu kinini riu nikio korora tugeta riu hindi ria watwara mwana rehabs kono tutige gwikaga ati kugaga ciana ikaheago ta pocket money na kina mwana agithie ku icio riu nicio ihuthikaga tondu mundu agwitia mbeca toni ciake atuike ni egutumana kindu that becomes a problem by itself aya secondly mario kugwa rehab ini ugakoraga mundu ni agireirwe kendie guthie in details but mundu ni agireirwe gutwara mwana wa rehab abomenye rehabilitation iyo ri program yao ri ihana atia na ndukarore iratathi tu riri okuonio program ihana follow follow up umenye kana uguo mandikite no uguo meka tondu ingi ugukora ni marakwira mena whatever they do but wakinya practical side of it andu acio matiikaga matira practice it is just on paper
uria mandikite it's just on the paper koguo rikoraga mwana ucio hindi iria wa mutigari habu yo no kumutwara ora mutwarire hena 4 walls around him or around her no gukweherera no kiria rathiete gucaria rehab darona koguo agagucokerera o uria athire athire probably even more broken to donata wa muteire exactly more broken and makiria uguo agicoka agacoka o ndawa ingi nyingi gukira ile cia muto tondu athire kuraicemania na master azamanire na pedi tuna ndagika ithatu koguo karia geguka ri niko mokugayana no gakaigua uria karathie na mbere koguo agicoka egucoka o ingi nyingi so that is the experience ere mwana ucio aheire na tukirana tukiambiriria rehab eno we would rather do what it takes to make sure that on andu aria maroka gutuika ni mekuruta rehab eno othe ni mambite kuroro tondu ona aria matuhuragira makirehe ciana wambaga kuria kana ciana kana ni tuigite wega tondu ringi mana twara ciana kundu igathii ngora but digateterithie muno mwena-ini uyu mundu ungienda guka kuona no okione rehab etu mithondekete undu ciana icio cingira ikoragwo ta cioka muci ona mweke tuge maikaraga better than uria mangiikara kwao muci the only difference ni gutuika muciari ucio ndari present but makinya kou makamenya ithue ni ithua ciari yao maundu maria mekagwo ko ni mirire ya irio mararia o ta kuria muci kwao uria maria maundu mothe uria mareko kou programs igafuatana undu matari na time ya gukorwo mundu agiciria kaundu kangi kando and that is the only way ya kuhota kumaiga uria kwagiriire hena muciari uraguthikiriria tondu kurikia turarikia we have less than a minute hena muciari uraguthikiriria ni araigua uguo gereithe na ciana ciaku kana mwana waku nake ena mwana ararora hau thaa ici akarigwo ndathomithirie ena degree yake yorira haha PhD yake yorira haha une muthuri mundu ucio ringi no muhe namba yaku kana umwe ciugo igiri gucia kumumiriria kumuonia it is not over yet. Yes, it is not over until God says so. Koguo hindi iria wena mundu ucio waku wi hau never give up on them. One thing andu mataroi na nikio tugeragia kinya gwika awareness ni kumenya ati addiction ni murimo na riu hindi iria wa give up on mundu ati tondu ni aregire gutiga kana ni aregire guikara uria urenda aikare riu wina umenyo ungi ukamenya ati no uhote kumutwara thibitari na ahote ku advise ahote kumenya uria agirirwo ni guikara na mostly aiko ni mundu muhatike kuringana na uria twageria kweretha angitwaro in rehabilitation center ni mukuhota kwaraniria na arigitani na amenyeke uria angihota guteithika tondu ti andu othe twoyaga tukaiga rehabilitation ni kundu kwa andu maremenya at least kidogo no kuri angi agutwaro psych ward ni gutuika dawa icio ni imathukitie kinya mitwe koguo rigacio no mambire matwaro thibitari ta Mathare nigetha mathondeko mahote guka riu rehab marikia guthondeko na riu besides that andu tacio no mambiririe guthikagiriria we have sessions tacia AA na NA that is Alcoholic Anonymous na Narcotic Anonymous kaingi ikorago online na kuri ingi ona ikorago Holy Family Basilica mundu wothe urenda gutiga no ageria athikagiririe program icio agathikiriria kaigua angi mari oru ringi kinya kumukira na ni mahotire ku manage gwika atia kuhota kurikia so namba mundu angienda gutukinyira no ahuthire namba ya Safaricom 0717 357 687 0717 357 687 na nitukwaraniria na inyu na tuhote tuone uria tungihota gutaithania thina-ini uyu tuikite menace in the society. Thank you. Asante sana Margaret. Ntwati kamuno wacoka Kirinyaga utugeithanirie ndugeithia muthe waku mitambo-ini ibe mzuri mugeithia nikugeithia muthe wakwa etago William Simba nikumugeithia muno nitutaithanagia nake muno eke tuge niwe unyitagirira tondu uhoro uyu wa
wa treatment wa gutuika counselor ti muhuthu. Thank you. Ni undu murito. Asante. God bless you. Amen. Thini wa studio muthikiria ni njui ni wathoma tugicokereria turoka thini wa githaa kia muico ni thaa thita cia miarao. Kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagure cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening, caring partner. Onoro ne inoro ohege Sesenia ono ile wito Onamburo kairete inoro no yo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro FM Inoro Miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Riri mathukuru mambĩrĩirie kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ. Aciari nĩ morĩtio kũmenyerera ciana ciao kumana na mogwati marĩa mokanagia na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Nĩ rĩtana rĩa mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa tekinoronjĩ wa Kĩharũ kũrĩa Beatrice Wachira akenda aciari kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa kũringia ciana njũĩ na mĩkuru rĩrĩa kana ĩrĩa ingĩkorwo ĩrĩ ũgwati mũnene. Nao aciari nĩ morĩtie arutani metĩkĩrie ciana gũthiaga mathukuru gwathereruka nĩguo kũnyihia mogwati ma mbura na nduma ya kĩroko. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Arutwo a thukuru imwe nĩ mambĩrĩirie gũcoka thukuru tamu ya kerĩ na mbura nene no ĩrathiĩ na mbere kuura mĩena ĩtiganĩte. Nĩ twambĩrĩirie wega, ciana ciothe nĩ ciũkĩte kuma ECD, primary na JS. Ona arutani nĩ macokereirio wega, nĩ twambĩrĩirie mathaa marĩa ma kawaida na no tũrathiĩ na mbere. Na kuona kwĩna arutwo mahĩtũkagĩra kũndũ njũĩ-inĩ, aciari morĩtio kũmenyerera ciana ciao rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa tekinoronjĩ Beatrice Wachira. Kwĩna mbura nene mũno na no ĩrathiĩ na mbere, tũkĩheo aciari mamenyerere ciana citũ and if it is possible reke company ciana rũcinĩ magĩũka thukuru nĩgetha to make sure they are safe. Na kuona kwĩna kũndũ kũngĩ kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi orĩtie andũ gũikara cemba na kwĩmenyerera kuona matuĩka maya nĩ maracũngĩrĩria hathara nene na nginya gũthararia gĩthomo. Kwĩna mbura nene mũno na no ĩrathiĩ na mbere, tũkĩheo aciari mamenyerere ciana citũ and if it is possible reke company ciana rũcinĩ magĩũka thukuru nĩgetha to make sure they are safe. Marĩtwa makwa nĩ Elijah Mwangi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mathako. Tũroria arĩa marathiĩ na ngari, arĩa marathiĩ na nduthi, arĩa marahũthĩra barabara makorwo na wĩigĩrĩrĩki kahinda-inĩ gaka ka mbura nene nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ũndũ wa gũkorwo me barabara gũkiuraga kana magĩteng'eria ngari cia. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari na kũmĩũria ĩtĩkĩrie ciana ithiage thukuru kwĩna ũtheri nĩguo ikahota kwĩmenyerera na hwaĩ-inĩ kwagaga kumĩra icereirwo. Amarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa Murang'a. Rĩhoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ ya mũgathe Mheshimiwa Ruto, twĩna guoya atĩ ciana citũ ciahota gũkururio nĩ maĩ igĩthiĩ thukuru. Nĩ tũkũhoya thirikari ĩtĩkĩrie tu ciana citũ itigaga gũthiaga tene, mathiaga ta hau ũguo thaa ĩmwe na nuthu thaa ĩmwe nĩgetha tũmagitĩre kumania na maũndũ ta macio ma gũkururio nĩ maĩ na matuĩka ta macio marahappen Murang'a. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngarama nditũ ya mũtũrĩre nĩ ĩritũhĩtie mĩhang'o ya aciari gũcokia ciana mathukuru rĩrĩ ciambĩtie kũhingũra nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ. Na rĩu aciari aingĩ maroria arutani anene a mathukuru kũmetĩkĩria marĩhe bithi na matĩna handũ-inĩ ha kũingatĩra ciana ciao bithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Aciari nĩ morĩtie thirikari rekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathomo nĩguo gwĩthema kũhotomia mathomo mathukuru-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria. Aciari aya marauga atĩ
na magumirwo nginya ni urito wa kugurira ciana ciao indo iria marendekana niguo gucoka cukuru na oguo magathie na mbere kuhinyiriria ona arimu anene a cukuru mahote kumomiriria nigetha mahote gwetha bithi oro kahora. Nä gäte na thina munene wa mbeca na rä u gutwara ciana thukuru hena maundu maria turona ni maritu na tungihoya thukuru tafadhali tungihoya arimu na thirikari igerie kuona uria tungiumiririo hanini nigetha tukorwo twariha mbeca icio tondu ni turariha kahora nigetha tuhote kurikia na horo wa free primary education ni turona thaa ici mundu akiingiria mwana thukuru yarakorwo akiruta mbeca na rĩu mbeca icio cigakorwo cie nyingi titoria tugaga githomo gĩaku rĩ maundu no maritu. Watoto wanarudi shule wakati ni kubaya, hakuna pesa, mambo ni ngumu, wengine watafukuzwa hata kesho. Tungeomba serikali jaribu kusema kama mbona alisema hii mambo ni ya free, shule ikuwe free kweli. Juu shule ya sasa sio free. Ni shule inalipa kila kitu. Wazazi wanateseka sana na hakuna kazi, hakuna pesa. Oro hindi iyo aciari aya na maikĩtie ihoya kuri thirikari kurekereria kĩgĩna kĩrĩa erutaga kuri mathukuru mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩguo mĩhang'o ĩhote gũthiĩ na mbere mathukuru-inĩ hatarĩ na mũhĩnga wowothe. Gĩthomo kĩrĩa ciana irathoma nĩ kwaga tondũ aciari aingĩ matirĩhotaga gwĩkithia ciana ciao igeranio, mbeca icio nĩ cikwaga. Ũguo nĩ ta kuga nĩ tũtige gwĩkĩrwo mĩrigo mĩingĩ na andũ no mararuta magoti no tungihoya iria ciukaga cukuru magerie gũgĩtũma nigetha ciana citũ itigakĩingatwo cia secondary na tukorwo tuona mbeca iria twagĩrĩirwo kuongerera. Kenya hii 3/4 ni watu wa shida wako wengi. Sasa mtu kama mtu wa chini itamuaffect kabisa. Kwa hiyo serikali waache tu kupiga tu nini maana ya siasa kupatana uongozi nini. Kitu ya muhimu tunataka vitendo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Muthia mathukuru ma university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio kũhandaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmateithia gwĩka ũthuthuria na oho ningĩ kũgacĩrithia mathomo megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ rĩtana rĩa abitha mũnene bodi-inĩ ya mayunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ Michael hĩndĩ icera university-inĩ wa Zitech mwena wa wĩteithia kũrĩa Juja kũrĩa kũrarĩ na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na vice chancellor wa Zitech University Professor Njega Mũnene nĩ orĩtie mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ kwĩhandagira mĩngũra ya mĩtĩ handũ-inĩ ha kũgũraga mũbango ũcio wa ũhandi wa mĩtĩ ũtanyĩte kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno na the purpose ya gwĩka ũguo nĩ atĩ mĩtĩ ĩ bata mũno kũheana kĩruru, imwe nĩ ĩhũthagĩrwo ĩ ndawa na mĩingĩ mũno ĩkahũthĩrwo ya gũthakaria na mĩtĩ nĩ mĩega tondũ nĩ ĩtheragia rĩera. That there is a value to the trees that they are planting. In other words, there is a utility to it. They are more likely to take care of those trees to make sure that they survive. So in the same way, even as institutions, if there is a benefit we can get from the trees that we are growing, why not grow the trees that we can have a certain utility to it? So yes, I would encourage universities to plant trees that also contribute to their core business, and their core business is teaching and research. Itha thita ĩrahĩtũkia ndagĩka kenda na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomanĩrwo na ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Haya, ngima ĩrĩkanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani
nikichill mtaani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Shemania na Nyashiara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nĩkĩo okaga o kiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. He, ngimeno ina cama muno. Ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana. Nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ Nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Kuri mundu wirutagira maundu-ini agateithia atekwenda kurihwo akehotha agitumira moko make meciria oro na indo ciake. Hihi niwe mundu tocio na hau hanyu andu aya kaingi ni makoragwo na maruo ta makurio ni mutwe, guturwo ni mahindi na maruo mangi ta macio. No dawa no imwe tu, Panadol. Kumenya ici na ingi nyingi nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM kuma Jumatatu.
Gemishu magana kohe, gemishu magana moshe, wega umagana moshe. Gemishu magana moshe, wega umagana moshe. Tumukumie Yesu Kristo, tumukumie hĩndĩ ciothe. Yesu nene wake oroka na njĩra ya Maria. Rĩu nĩ njĩra twake nĩ rwakenia mũthikĩrĩria wothe Bugatoreki matongoretio ani mũndũ tagwo ani mũthadia kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩtani. Tumukumie Yesu Kristo ani Mama Joka na Auntie Guju, tumukumie Yesu Kristo. Thank you. Aya metagwo Sauti Tamu Melodies nĩo mainĩte rwĩmbo rũrũ no original yaruo ĩinĩtwo nĩ mwarimu Emen Martin rwĩtagwo Ngemi ciumaga nako. Yes, na mũciĩ Panuel Wainaina nĩakenio nĩ rwĩmbo rũrũ sana. Ciumaga na mũciĩ nyamũ. Ngemi ciumaga na mũciĩ, wega umaga na mũciĩ. Yes. Nderwo atĩrĩrĩ. Ĩndo tũkũgataragĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Ndaririkana nĩ wamenya nĩ kũrĩ kwĩna andũ matabatie kũhũthĩra ndawa. Kwĩna andũ matombirwo gĩtagũta kĩrĩeo nĩ athiginire niĩ ũngĩkona nĩ ndathigina wa karĩndĩ etarĩ kũina Ngemi kiuma na mũciĩ nĩũkendaga online makinya 1.2 ogamĩro warĩ gwĩciragia atĩrĩ uga maragwo nĩ kũ dance Wati ujira na kemotogi kia mai. Ndeciragia online makinyaga 1.2 neko dance. Neko dance. Wakorwo na wa dance. You better late than never. Madama. Mahota gukinya to maitho 1.2. Eza ire. Yikoraga kora meto editu. Awali muthikĩria nyũraithia. Asa sawa. Muthikĩria sawa. Asa muthikĩria thie live ino ro. Ano. Reke tukinye thate. Akarende. Muthikĩria tu. Ogera ya mugwa. Muthikĩria tu 23 live. Ogera mugwanja. Mugwanja. Facebook. Ana tutienda maũndũ maingĩ. Ogera mugwanja. FB ya ino ro tha ici muthikĩria. Na nĩ wetwe mabesti. Tiga. Utikara ke tuthekererwo. Ndahotwo nĩ nyĩmbo ahotwo.
Yes, ongerera yangi. Turenda andu thate live. Ongerera yangi ne macukere. Karenda. Tigana wani meguthira. Waria megukira tatu. Ule. Awazi yakorevia ni kuri andu matabatie kuhuthira. Bangi nyamo icio ciothe cia gwitheza ni kuri andu mombitwo ungihuthira ni waku. Riu ekanda twaruta na wira wa bundi. Mwiri uciregaga. Hamwe uciregaga. Kande ori ni enda kugucia bangi muno. No riu yagucio ri yagucia igua ategukua. Riu yagucagia gathie matinga-ini kehitha riu amikora gekihoya. We mwathani ndakuhoya wanjokia uria nyuma. Wanjokia uria nyuma baba. Baba ndaguthaitha unjokia uria nyuma. Na wanjokia uria nyuma ngumo na ngatho na riri na gite ni cia kamehutia ringi. Baba ndakuhoya unjokia uria nyuma. Emwoete. Dani awa mukora akirira. Akarira biyo gaturia maru matinga-ini. Akiara mwathani baba ndakuhoya unjokia uria nyuma. Tondu baba ni ngukua. Na wanjokia uria nyuma ndikautia ringi. Ucio ningi ukamukora wau. Yagucirie. Feria kuhoya. O mundu ha uria bangi mu. Nyamu icio ri hena mundu iregaga biu. Pio. Kabisa. Ona wanyua egagutwara mang'ori. Na hena ndu ndangimenya. Nie ingeikarania ona tiga kunyua. Ingethie kirabu na ndinywe. Unyona nyamu ino itawa discorite. Iyo thiuruke mere uguo. Ni ukunyinukia. Ni mukunyinukia. Ni ucio ni urebi muigana. Thiuruke mere uguo nyona mwekero discorite uguo discorite. Matawa macio. Mau ni maiganite mandevie. Na munyinukie. Nie ingehutia kindu gigutunjoki. Ingehutia gatoti. Kou no munguire na ngongo wa karindi. Itho ti akuiro te woiye kwa ranjigwira. Ne makinya date 3. Mokire biyo abajuka 28. Mama gweta ne marora. Matire da ane andu amate ndakugathira. Mama na makora. Ningenyua kindu ona thigara niyo wakwa ni wariganira. Haria ndakoma no munjoire. Seriously. Ndenda ngucitie bangi ndi form 4. Your mother must be lucky. Ane tete twanyitwo ri stress twaingatirwo bithi. Tukoga tugucie bangi. Muriganirwo. Turiganirwo tukiinuka. Tukigucia bangi uguo twi njira. Tugikoma handu hetagwo kanyawa. Riu kinyitite. Kianyita pio. Kianyita pio wega ri. Tugikoma handu hetagwo kanyawa. Nie haria ndokireire ndakorire ndeika. Jureirwo o hau na ndinaigua. O hau. Jureirwo wega pio. Agene mathire ucendiege kanambo utetiege kanambo guo gekanyonithie twathire uguo tuthiete uguo ngigua tare mori tare irima ndaingera kuguru kwa kuku ngigua moto ni wakunukira haha na mana ndahutia ngona ni ndirahutia ngarora uguo ngona ino ni thakame ino wakwa ni ngugu hira wakwa na nyamu ndingiheana tondu mundu angeigua ndingikahika hira waku na kinambo kone ya tumire orare kwau aria makarinde Ngeria thari ta ndaka 25 na cigara kamo ekorire kwau ewe ndore andu ekorire mbana kuciara njiririe atiriri maundu mamwe mundu athikagwo namo ona ndeta mutumia ndungiumbura thiri ingene cia guthikwo nacio ti maundu mothe ma guthii ukiugaga andu ari me online hau magaithie matongo ete mwitagwo John Kinyozi wa Jujama Store yes wamuna hau ya timu ya online ndamuona mere mathi makiugaga president tumaitoke na wathoro riu itho tiguo in the meantime nyambe nyingire kundu gwetagwo Inoro FM Dieheads yes kwina register imwe no cio ikiritwo wega ani mwetagwo Steve Touch areke tumire na ihenya we nawe ndakwe wigire mundu gwitwo ni Esther Du yageithike auga Irogo Du Gituru Junction kwa mitambo sana MC Sonko wagatanga ndani ya mitambo sana hata yeye na Ruben Mwota ametagwa mwari wa Gicuki Olivia Kefaza Steve Touch Maina wa Cherish Computer Engineer Maxwell Gashira Francis Akimoto Lefty Alex Mudia Joki wa Karisha ametagwa Nyiswa Magomano Gishuru wa Raini ametagwa Baba Njao Monica Kiariwa Sunrise Kohora Moya Zuwa Kulia Komoshi wa John Homa alitagwa Famco million aguka PC Machinery Shiroshiko ametagwa Jimbikiro Senator Emily Felix Boss
Boss Baby mwitagwo Sami wa Karura ka Munyaka Lili Bashadan kana na Wanyike makanika mwitagwo Mzee Lining akitwa Kagweti mwitagwo Mire wa Guo wa Githumo Masalena Joroge Kimwada Marigiti Jerry wa Gathuri kumade ya just came Nancy Mire Michael Shikoka Hadasa Panuel Wainaina Mwaura wa Manchester Mountain View mudwitagwo Panuel Wainaina Jude Dora na Kahunya Joyce Esu Mwaura Garage kuna Bro Pipeline Samuel Maina Mataiga na Maina Baba Koi mwitagwo Karoka Mpesa na Newton Rebecca Benson na Sierra Magi kama ugere Mire Full Forza Gethua Koina wa Gaicajiro Anita Gao Mwaji wa Gashomonuga Mwaji wa Gaicajiro Dedan wa Mukogi Pius Joro wa Geturu John G wa Fagaria Jawa Mathaga wa Ben wa Matara Gideon wanyo ike mwene Rwaka Gigamba mwene Garariga Muheshi wa Mire Murugaru Jogu wa Trench Coat Betty Mwangi Baha Joroge Kaimenyi Mechanic Karaja Blackie Mama Leon Mama Dorcas Irongo Mary Dorcas Irongo na Helen Mama Ignatiaza Eldoret no tuthiete wega geithika yetagwo Joretro Kadero Haiwa Karende diragwa fam komwe na wasagana geithia patron na James Murithi wa Kangara tuhamwe sana na Nicotunda Panuel Wainaina na Honorable Sarafina Kenya Ajui wa Darugo wa Dakara tunya kugeithia sana na Faiz Muhammad arauga Gulf Dani kabisa na muthurio gemurata witu de kuonania nake na ni mweshimiwa kana MCA wa kundu gwetagwo Mukure Ekirinyaga etagwo Thomas Muriuki kana Toma Thomas Muriuki ni MCA wa Mukure Ekirinyaga County na tonete mami wao ni endete guthikiriria Inoro muno ndakigeithike ni ageithike sana Nero ni ageithio ni Toma na Toma ri ndakionia ageithio ni Wakaresh ni ageithio ni Wakaresh na Kamosh kwa wali Toma tagirengo Kamosh na Wakarende deke hiki Wakaresh by the way mami ajita Kamochi hewe ndio ndahite mai ngahata ja rune kunanio katoka Kamochi maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo kĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari muvui wa mbari ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciaro ni Mwangi Gikuyu oi reke ngwire ndirathie na guku ngerwo eka ndeto ici mutange giciandika ibuku-ini tucionage ngamera atiriri ni nyandike ni icanitwo ni athuri meho ta murugu na mundu gwitwo haria hamwe ungenagia muno na mabuku mao ndathie ngiuganagia Fred Kaikago na Gakara akara wajau ni icanitwo ndeto ni icane niguo riu ri ndona wa wena gikunjoi kioiga atia asa ni muthuri we hai cigwa kuria gwitu witagwo ri Paulo Mungai wa Ndungu niguo kuria Kahumbu arakijira ati ni ekoithia muthuri utwo Paulo Mungai wa no muthuri wa kuria Kariro sabu sibu riu niwe ukijira ndikimugeithie tire na thina tondu riri kana ihenya au aya akiri o twaragiria nao ndike ndio mathikagiriria horo akiri niguo na bangeo ko bari hori riu horo no kiagende witamburukia ni iroko bakungu wangu wibuthaga bari athuo nyumba kibinge na ndimuihwa ndethaga bari ya wariwa muthuri wa rika ria Maitha
kuma kore metibidi magoro kigumo iganjo inini ya githembe thiini wa kahumbu riu ri oka kou ni roko 6 yari roko 6 etagwo muthithi muthuri tikima kiria aragiethanaga aramiaturania niguo kahumbu nä å ndå wa karä ga kahumbu karä a athuri a kä ama macemanagia na athuri a magongona ri ketagwo kahumbu tondå nä karä humbu na nä ko athuri aguka maithe maguka akä bingia marutagä ra magongona nä harä kanyå kå gakorwo harä igå rå niguo tondå kwarä mä tä mä tumanu rä u hau no etagwo kahumbu tondå nä harä humbu rä u humbu nä ta iguku harä humbu rä u ä gä tuä ka rokeconi mwanya nä wekaga tondå må ndå å gwä two mwathie kuga nä må gate mwathiri onge kahora rä u rä nä tå rarä na å horo warä må thägi na må thuri mwene må thägi nä akoma ngä tiga watiranio harä a nyå mba thingira ti nyå mba nä yaka nä guo ni kanua rä u rä watiranio harä a thingira å gä coka å kiuga ningä nä warutwo anga nä kahä karä a tuä two kana gothe korwo gå tirä kahä agä tuä two nä no kwage tondå å rä a ndå å rutwo nä må ndå å tetukanä tie na må ndå å te må thahu warutwo å rorio nakå wanengerwo må thuri å rä a å mwe wa thuri a ndundu hau nja na ndä rakorire nä kå rä na ngoima ä rä a rongorirwo nä ya gå kå ra må thä gi å rä å cio nä getha å kiuma hau hakwo maguta å nengerwo må thuri å mwe wa thuri acia ndundu athiä naguo gwake aweherie kå tondå kå u kwä na gä kuo nä getha kwambe gå kä rå rwo kä rä a kä arä a må thuri å cio gä tigakä rä å rä å ngä tondå na no mahå rwo nä ngomi ciao makome andå mathiä te må garå rä ngä nä mararire cia gwä temera rä u nä kä o gä atå maga wambe å cukä rwo mä tä na å tuä rio wega hä ndä å å horo wago ago gä kå inä nä marä å thamaki wao no nginya kå menyeke å nä kä kä arä å yå marä o ndä gakore ningä kä ama hä ndä ngä rä u kuma hä ndä ä må ndå å ngä wä na må thä gi må thamaki å gä na må thä gi må rä ma å rä a nä o nginya oke athamaki terä atatå mena må thä gi niguo moke gå kä rangä ra må thä gi å cio å kä nengerwo må thamaki å nä getha nä å raimire kå rä a å rarä nä getha makä menye na matuä rie nä wagä rwo kå noka akä nengerwo niguo kuma rä rä a må thuri å cio aragä komire ngwä ciria ng'ang'a wa njoroge nä amenya ndeto ä yo ä å ndå nyonete hä ndä ngä na må kwanjå na ngåbia ä no ä kä ragwo nene ngä ona tarona tarä må thä gie naguo ätagwo gä tukå ti ngåbia ng'ang'a ndekä rä te ngåbia ng'ang'a ä kä ra ngåbia ici ätagwo god papa uga nä gä tukå rä u ti gä tukå rä u ena må kwanjå ndanjä rire no ngä ona må thiä re wake rä arathiä tena må thä gi må thä gi ndå rä ene akä rä nä guo onake no må thuri nä må thuri gå tirä må ndå wa må giria akä rä nä guo å cio nä må thuri tirå makungu wangå gä tuma nake tabarä ra ya å ndå ire witå niä njä tagwo Benjamin Wangarä må mbåi wa mbarä ya mbu na nä ndä kamwe cabuno kä rorå ma nyambo kä rotherema å cio nä guo å ndå ire witå Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo ceceni ya ũndũire witũ Wasobo Nehiga Sindwetie umba ungole Ikama kisingi undo lambalu Yagete kilifote muko Yakiliona deniita nagote Yagete kilifote muko Yakiliona deniita nagote Wendo wadhiko isi nindi angulie Kiria kwa mandu nyumbanile Bendera yarikie arurukio Ni ukomenya njĩtagwo Asumbu Ithiko ici titarĩrĩa rĩa tene Kiugo
kiari uthithimũko wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtanũkane wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtanũkane wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Samburu na wĩra Jackie wa Icos Ciugo icio na njĩta sweet baby nĩnjũĩ nĩwanetie ratũma thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩve ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga mbeca mũhuko nĩ maĩve ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Korolia Mheshimiwa Njoroge Geithia Jesse Arũirũ Kĩnyumire nĩ mũru kamandũra ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Nietha ciringi na inya wangeciwe nyue maĩ ũthakare tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri tondũ kandi thikũ ici nĩ nditũ gũtirĩ ũtareĩta wakiri wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Subukia wendo wa thikũ ici mane iko shida kaka designer noririkania Jemo Shuma Vaza etagwa Franco Asumbu etagwa Dea Goriero itimia itiu wangesindwetie umba ungore ndĩkamaki singi ũndũra mbaru ndiagĩte ngiri vote mũhuko ndiakĩrĩora ndĩanie itanagũte ndiagĩte ngiri vote mũhuko ndiakĩrĩora ndĩanie itanagũte wendo wa thikũ ici nĩndĩa ngũrĩe ngiri yakwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkia rũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Asumbu Hola beku masubukia Iwa thikũ ici titarĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũko wendo cio ndwarĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩndĩa tũtanũkane
wendo cio ndwari kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩa ngũrĩre iria kwa mandu nyumbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo Kasuku. Ndoke thikĩrĩria rũrũ ũcoke wĩikare ũtarĩ na mamuti hapana. Good afternoon. Thaa mũgwanja tigĩtie dakika 19 peke yake. Mwangi wa Dawa Subukia MCA mtarajiwa Stanley Nyage wake hara. Good afternoon. Wakarĩte na kamonde geithiai mũrĩithi cema njĩtagwo Michael Degwa ĩkaiye waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacoki primary. Asante sana Pao wasabu kuma Gaitara Mangu niko chonjo mambo zana wapenda sana. We love you too. Mwetako Getao wa Tarbo geithika sana John Jiwa Fakaria. Good afternoon to you and akuona tena sana uko ndani Naivasa back to Kawa. Peter Mwane Kikuma Chuka asante sana. Kwena dawa ya gutiga thigara. Oi mwere uga asiragiririe ta baba witu. You know, let me tell you, and this is not from an expert point of view. Agutie kindu kiritu ta gutiga ta thigara. Are you sure? Yes. Thigara gutiga. Oh God. No utige njohi. No utige miraa. But hakuna kitu ngumu kuacha kama fegi. Ni baba tigire oguo. Neu ni baba wa. Nari chain smoker. Andu aria manatiga thigara mundu agatiga thigara kinya mieri 6 agacoka gacokerera. Na by the way ni nyonete. They are my friends. Na makahonoka na magathie kanitha na makahunjagia. Batireta. Eni. Ukamwena ni umwe. Na gabandiko gekiragwo na haha oguo. Ake agoti mundu atige mafegi. Atea ugatigera ugabandika gothi-inĩ agotoma mundu atige gusmoke. Oye reka niko kagucagia kiria kunyota gakuninaga urge. No niguo mundu aikire maũndũ macio nĩ kũngarangara. So uria ungaraga ukaigua cio mungaro ni wa thigara ri gabandiko kau gatumaga niko kangaraga andu aku ndo mandirathie ngathoiretio thaa ngakorwo hau ndora ni he maũndũ marĩa njohĩgĩrĩire tawe ũgũbatie ikarĩra harĩa na mũtumia ũcio wa ndawa cia kũrebia wĩna ũhĩgĩrĩru nginya karigwo karĩ no uma mũtarani no wa rehabilitation ona mũthikĩria gũkĩriga gũkanĩwe mwena rehabilitation kĩrĩ uma na idea ciothe cia nginya mĩtũkũ na gĩcuku kĩa nuthu kiro gwĩkĩrĩrwo ndũgatinde ũgĩcokera ngĩkondera menya nginya makabo rĩ makabo ngamenya manyuagwo na njuku gĩcuku ka nuthu gwĩtagwo Gutus kĩbothere athendũ Gutus gwĩtagwo kĩbothere gwĩtagwo kĩbothere nĩkĩ tiguo tũratinde toto rĩa gũkũ gwĩtagwo Kilimani kũrĩa gwĩtagwo kĩbothere kuo makabo makirĩire na mũthuri wa mwena ũcio wetagwo Kiberas na nĩahurũkire endagia ngũkũ yetagwo Kiberas rĩu kũu kĩbothere rĩ ndathiaga gũcera best yakwa kũu kũu nĩkuo ndamenyeire makabo nĩ ũrwanyua makabo twambĩrĩria hau wakarĩte Kamereria ura makamo karete atrere. Kwa wajere tono kalero wega ta ciana iria ingi. Ni Nairobi ya thukia. Angĩkona kũu kwĩna kũrũgwo na mũzinga wa 150 wa kare. Mũzinga wa 150 nĩ waku naguo tondũ njigire naguo nĩ wĩkũ. Makamo. Yeah. Ndoro wanywa makabo wega wakarĩte. Ũmenye atĩrĩ mũndũ nĩ ingĩra mageri-inĩ ndũketigĩre kuga. Ndũngĩhũrwo. Uga. Devu nĩ watigire. Ndoro wanywa makabo. Hĩndĩ ĩyo tũtakũĩ. Hĩndĩ ĩyo toĩkaine nĩ indoro. Ena kũrĩa watũire rĩ. Manyuagwo na njuku ya hoiti. Ya nuthu. Atĩ na gĩtũmi nĩ atĩ ndũgatinde ũgĩcokera. Ndidio getia. Wanja meri ukariganirwo kani ukuinuka. Aringa njuku igiri. Ni oguo. Ukaigua riu ene wakinya. Aringa njuku igiri ugoca mutore okere. Ano tocokera ringi. Aringa njuku. Aringa njuku igiri ugoca mutore.
nende angole Kiria kwa mandu nyumbanile Bendera ya rekie arurukio Utarane moto Utarane nduthi Utarane nduthi Kirenga utarane irigo Mutarane nduthi Agwanyu amazuku mere ukoya nduthi ukainoka Okaringa ugakona njuku ici Ugosa motore Ukanuka Karinga frame Wasa motore wenuke Wasa motore Etagwo motore Nduthi Etagwo motore kana tore tore Nagekire nyaga nduthi Gekire nyaga etagwo atia Nagekire nyaga nduthi ati kibi kibi Asa Nige tore tore Etagwo baba wanywekaga atia Athiana tore tore Asa matigaga uguo Ate baba wanywekaga atia Arugutaga motore Kuruguta niguo twarithia Arugutaga motore Arugutaga motore Arugutaga tore tore Arugutaga tore tore Aiguaga Kirinyaga Ukirakaria mami wanyu akureria gukuhura Kirinyaga mutumia eraga mwana we More Amore Ndurambigua Ndurambigua Usune moto metio guo Manga ingoko na ngono etabana ngono Nyokomenya jetago asumbu Ngoko na ngono etabana ngono Bala tana bala Ngono ne bala Ngono etabana ngono etabana ngono Ore Otoketia thagua goko Ujigua manyua makava magera gatagatĩ na mũtore tore na tore tore he ndereba mũrata wakwa athiĩte na kũu acamanagia nao na cati na vethiti either vethiti kana cati agerete haha yerũ-rainĩ ndangĩehereranga andũ a Kĩrĩnyaga matigũraga bia makagweta kanyamũ keo itakũgweta gĩikaro-inĩ ndakamenya ona ikamba nĩ mareka magwetaga ona mũhunjia akĩhunjia ngari-inĩ rĩ ndaiguĩte wahunjagia ngari-inĩ cia gũkũ cia gũka Nairobi ngari ĩkĩgũtha mũkuru ĩkĩinama ũguo agĩkagweta ageithio nĩ Njũgũ na wa Wairimũ ndageithĩka sana anogokete arauga atĩ guoca mũtore kuoza mũtore tore aringa njuku igĩrĩ ũkoca mũtore tore ũkainũka maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikĩhata thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka na hamwe na maũndũ marĩa Ng'ang'a wa Njoroge agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ andũ atano kũragĩrwo tharĩkĩra-inĩ ya Itoi kaunti-inĩ ya Mandera. Minister wa tene wa ũgitĩri Dr. Fred Matiang'i kũrikwo ũteti-inĩ thutha wake gũcemania na atongoria a mũng'ethanĩro na mũrangĩri wa ũtukũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩu Matundu mũkũrwa-inĩ Nyĩrĩ kũragwo nĩ ekinaĩ. Macio na mangĩ mĩingĩ kĩhata thaa mũgwanja Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247#, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Mugoda niguo nimire nacio bebe ngahanda riu rora ni ciatuika ciayerwo gukuria thangari. We nduhorere amiranire ni makurumbuitie na njira njega wenda kunina ria na ngothe na tunyamu tuothe mugunda-ini waku wa bebe magakurehera Maize Succeed 280 OD. Iyo ni iriku? Ino ni dawa ya kuhukia kaimana ria riothe mugunda-ini waku wa bebe na tondu ngihinya ici ciothe haha ri ni turokanire o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ndanyota uguo mwathanire kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karwimbo kariki we yariria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndio na ciringi 20 peke yake kota igwite horo munene horo riku kamata 200ml na mbao uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicua chonjo. Haya nikiona ndurathikiriria ura ndirakwira guku ni utindi ugiturikia thundo niki thina waku riu ri nie ndina thundo ngatoka nie ndiramenya niki ngothi yakwa ikite ithukite. Ai Kotoi Aga Khan makoragwo na ataramu a mithemba yothe tariu we wina thina wa ngothi thina wa njuiri no wende kunyitanira na ataramu kana marigitari kuma kuria kwa Aga Khan tariu muikari wa Nyaikuru ri angituthikiriria o rucini tukihagaria ri agikimenya ura tukumwira horo wigie ugima wake wa mwiri kuma kuria kwa Aga Khan turokane rucio kabisa. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurua na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku ike wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDG, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem o rucini tukihagaria. Nyokabi oyu he hindu wirigite kuhanda kabici na ndathie kurora kabici ngundire kunjikaga ya kabici ri yahanaga oro uguo ona tigoro uguo ona ndiakunjire wega na ndathiete hau thoko ngerwo mundu arakomereirie kabici ngigura tathikiriria riu andu aria metagwo Syngenta ri ni maturehire kindu gitagwo Gloria F1 iyo ni iriku tamenya yari dawa ya kuhuhiriria kabici ikauma wega no riu ri mari na dawa ingi makiria njega iretwo Gloria Star F1 kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM koguo ndathie nduka-ini umuthi njetie Gloria Star F1 kethie nduka amwenda yene
ngoro ciao kayake mutemera enjera yakira nimo amwendi atweke ngombonga ya mutuire munene Yusufu endio tangobonga ya mutuire faro Ena morogo ana mwana wa Goliai uciarirwo thina-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũ ya witũ wega wakenda kũmana ũngĩtwarwo arĩa ũkũrwe gũkũra Engi Andy Githuka etaka muturumbu ya ruru Steve Touch asante sana Rachel Jenga thank you tuthecere utondo ndungata ya Ngai ye haha yes etaka muturi wa Muiro karibu sana my brother thank you good afternoon to you karibu asante yeah. Yes oh yes kokera akarire onie muturi nikora kana niki auga no ni kwara jira kana go muraria atwarithi na mbere rugano ajere nawe auga ina no gwitikia yini tondu ndira atwarithi rugano na mbere no wanjita na tondu we mwene mitambo tha ici ri ndira ndandwarithia njire uria renda yes wakarende aria na bwana wa Inoro muturi wa Muiru ni twakuhuria kiroho etereire karibu ithe wa Tania Odikiriria thank you so much na mathaa matatu mathirikani mainekirira ndungata ya Ngai muturi wa Muiru haha no kanyutu wa githaa gya kurikiria kiroho twagomanio ni nyene kesho pia ni siku good afternoon we love it Ureta irathimo itumetwe ndio tangombo bururi wa kuraya Yusufu ndio tangombo Ngai ya mutuire faro Ena morogo ya mwana wa Goliai thina-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũ ya witũ wega wakenda kũ Ni Jumaine ya muthia ya mweri wena mwaka wa 2025 njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa Muiru na gutangire gwikire gukura ndigukana tona ngwete thayo na umithio wa itekio no ngwete ndoka turikirie indi mbere yo ng'ang'a wa Njoroge ni gututhomera mohoro ma Inoro miaraho mathaa mugwanja iria ireketie kwihanda guku ni kwa Inoro mathaa Inoro miaraho
Andũ atano kũragĩrwo tharĩkĩro-inĩ ya Itoi kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Minista wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kũrika ũteti-inĩ thutha wake gũcemania na atongoria mũng'ethanĩro na mũrangĩri wa ũtukũ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kĩũ kũrĩa Mũtũndũ Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ kũragwo nĩ ekinaĩ. Kali egerie kuona uria tungiumiririo hanini nigetha tukorwo twariha mbeca icio tondu ni turariha kahora kahora. Murangiri umwe wa thukuru wa Kĩũ secondary ni arikitie kuragwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩ rĩrĩa agũkoretwo wĩra-inĩ wake. Leo tumepatanisha jamii wa Samburu na wale wa Turkana, tumekutana kwa neighboring county like Laikipia, na wenye tumekutana nao tumechagua the peace influencers. Koro mwirira twatwire kwethoithio turatindira muthenya mugimo tukigweta wa mwana kioria wagwire haro-ini abathi papos ni twarikia kuguona ndagika ino. Thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ atano nĩ moragirwo na ngeri matigwo na nguraro njũru thutha wa Itoi irekwo nĩ Al-Shabab gũtabania tharĩkĩra kware-inĩ ĩmwe ya mahiga itũra-inĩ rĩa Bur Abur kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte Itoi icio ithũkĩire aruti wĩra cio ndagĩka nini thutha wa gũkinya kware-inĩ ĩyo thaa ĩmwe cia rũcinĩ na kũmahũra rithathi kĩundutho. Kũrerĩkana aruti wĩra 25 nĩ mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Mbũtũ nene ya borithi ĩtũmĩtwo gũcokia thayũ mwena ũcio. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ cirenda maobitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na kũraga mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru mahingũrĩrwo thitango. Abitha mũnene wa gĩkundi kĩa Amnesty International Irũngũ Haunton nĩ orotete honge cia ũthuthuria cia thirikari nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ gwĩkururia kũrĩkia ũtuĩria wacio. Oigĩte Akenya 65 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo na nĩ nginya bamĩrĩ ciao cione kĩhoto gĩa kũrwo nĩ endwa ao. Orotete thirikari akiuga yahũthĩrire honge cia ũgitĩri gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ acio guoya na njĩra ya kũmanyita mĩgwate. Arĩtie thutha wa nyũmba ya mohoro ya BBC gũcabithia riboti ĩronania ũrĩa maabitha a ũgitĩri mahithũkĩire kana moragire mbeũ njĩthĩ acio na njĩra ya kũmahũra rithathi. To have killed, to have forcibly abducted and intimidated and hurt Kenyans over this period. The lack of accountability at this time is very worrying because what it does is it sends a signal to other state agencies and state officers that they can break the law, commit serious crimes and have no fear of the law being applied to them. So we would call on all the agencies within the criminal justice system to learn from what happened last year and make sure that they can preempt the potential for violence. That is the most important thing. And secondly, that they can manage the protests in a way in which it does not criminalize legitimate protest and also lead to loss of life and injury where it could be prevented. Tumurike ciĩgiĩ ũteti kũrĩa minista wa tene wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩarikĩte kĩwanja-inĩ kĩa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ndũkũ-inĩ thutha wake kũhũndũka bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Matiang'i nĩacemanirie na mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Wangari wa Karũa. Angĩ arĩa maima thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya, ũrĩa ũrarĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi hamwe na minista wa atene Mũhisa Kitui ũndũ ũmwe na Mithika Linturi. Ona mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee guothe bũrũri-inĩ Saitoti Torome oima thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Atongoria acio makĩonekana kwambia kwarĩra ndama cia kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Inooro ceceni hakuhĩ nawe
Thirikari kuhitukira bodi ya kuramata ciuthi cia kamari bururi-ini BCLB ni rugamitie ciuthi ciothe cia kamari bururi-ini kwa ihinda ria nduko 30 ciukite. O ningi bodi iyo no irugamitie ugathiriria wa ciuthi icio kuhitukira nenda cia kiriu na nyumba cia mohoro, na riu bodi iyo yathite ene ciuthi icio kuneana matangatho mao megie ciuthi icio kuri bodi ya kuramata thinema bururi-ini niguo ithurimo weru kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Bodi iyo ningi ni urite bunge ya bururi kuika ndereti ya watho wa kuramata ciuthi icio niguo kuhotithia kanja nyumba cia mohoro kuramata ugathiriria watho wa ciuthi icio, na niguo ukinyaniria mwerekera ucio thirikari riu ni yumbite kamiti ya hamwe iria kuruhanitie anyiti itemi ngurani niguo kuramata ciuthi icio cia kamari. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Tumurike ciĩgie githomo kuria ngarama ndito ya muturire ni rituhitie mihango ya aciari gucokia ciana mathukuru riri ciambitie kuhingura ni undu wa tamu ya keri, na riu aciari aingi maroria arutani anene ya mathukuru kumetikiria maria bithi na matena handu-ini ha kuingatira ciana ciao bithi. Na kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu aciari oho ningi ni moritie thirikari irekererie kigina kiria gitumagwo mathukuru-ini kurugamirira ngarama ya mathomo niguo gwithema kuhotomia mathomo ta uria mwandiki witu Salome Murugi aratariria. Aciari aya marauga ati na magumirwo nginya ni urito wa kugurira ciana ciao indo iria marendekana niguo gucoka cukuru, na oguo magathie na mbere kuhinyiriria ona arimu anene a cukuru mahote kumomiriria nigetha mahote gwetha bithi oro kahora. Nĩwegĩte na thĩna mũnene wa mbeca na rĩu gũtwara ciana thukuru hena maũndũ marĩa tũrona nĩ maritũ, na tũngĩhoya thukuru tafadhali, tũngĩhoya arimũ na thirikari ĩgerie kuona ũrĩa tũngĩũmĩrĩrio hanini nĩgetha tũkorwo twarĩha mbeca icio, tondũ nĩ tũrarĩha kahora kahora nĩgetha tũhote kũrĩkia. Na ũhoro wa free primary education nĩ tũrona thaa ici mũndũ akĩingĩria mwana thukuru arakorwo akĩruta mbeca, na rĩu mbeca icio cigakorwo ciĩ nyingĩ ti ta ũrĩa taugaga gĩthomo gĩa bure, maũndũ no maritũ. Watoto wanarudi shule wakati ni kubaya, hakuna pesa, mambo ni ngumu, wengine watafukuzwa hata kesho. Tungeomba serikali jaribu kusema kama mimi alisema hii mambo ni ya free, shule ikuwe free kweli. Juu shule sasa hii sio free. Ni shule inalipa kila kitu. Wazazi wanateseka sana na hakuna kazi, hakuna pesa. Oro hindi iyo aciari aya na maikĩtie ihoya kuri thirikari kurekereria kigina kiria erutaga kuri mathukuru mahinda-ini maria magĩrĩire niguo mihango ihote guthie na mbere mathukuru-ini hatari na muhinga wowothe. Githomo kiria ciana irathoma ni kwaga tondu aciari ingi matirihotaga gwikithia ciana ciao igeranio, mbeca iyo ni cikwaga. Uguo ni ta kuga ni tutige gwikirwo mirigo miingi na andu no mararuta magoti. No ũngĩhoya iria ciũkaga cukuru ũgerie gũgĩtũma nĩgetha ciana citũ itigakĩingatwo cia secondary na tukorwo tuona mbeca iria twagĩrĩirwo kuongerera. Kenya hii tulikuwa ni watu wa shida wako wengi. Sasa mtu kama mtu wa chini itamuaffect kabisa. Kwa hiyo serikali waje tu kupiga tu nini maana ya siasa, kupambana uongozi nini. Kitu ya muhimu tunataka vitendo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tuthie Murang'a kuria riri mathukuru mambĩrĩirie kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũmenyerera ciana ciao kumana na mogwati marĩa mokanagia na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Nĩ rĩtana rĩa mũrutani mũnene wa thukuru wa mũthingi wa tekinoronjĩ kũrĩa Kĩharũ Beatrice Wachira akenda aciari kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa kũringia ciana njũĩ na mĩkuru ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ũgwati. Na aciari nĩ morĩtie arutani metĩkĩrie ciana gũthiaga mathukuru gwathererũka nĩguo kũnyihia mogwati ma mbura na nduma mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Mwandĩki witũ Victor Kĩnuthi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arutwo a thukuru imwe nĩ mambĩrĩirie gũcoka thukuru tamu ya kerĩ, na mbura nene no ĩrathiĩ na mbere kuura mĩena ĩtiganĩte. Nĩ twambĩrĩirie wega, ciana ciothe nĩ ciũkĩte kuma ECD, primary na JS. Ona arutani nĩ macokereirio wega, nĩ twambĩrĩirie mathaa marĩa ma kawaida na no tũrathiĩ na mbere. Na kuona kwĩna arutwo mahĩtũkagĩra kũndũ njũĩ-inĩ, aciari morĩtio kũmenyerera ciana ciao, rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa tekinoronjĩ Beatrice Wachira. Kwĩna mbura nene mũno na no ĩrathiĩ na mbere, tũkĩhe aciari mamenyerere ciana citũ and if it is possible reke accompany ciana rũcinĩ magĩũka thukuru nĩgetha to make sure they are safe. Na kuona kwĩna kũndũ kũngĩ kũgũmagĩrwo nĩ matuĩka, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi
orĩtie andũ gũikara cemba na kwĩmenyerera kuona matuĩka maya nĩ maracũngĩrĩria hathara nene na nginya gũthararia gĩthomo. Kwĩna mbura nene mũno na no ĩrathiĩ na mbere tũkĩhe aciari mamenyerere ciana citũ and if it is possible reke company ciana rũcinĩ magĩũka thukuru nĩgetha to make sure they are safe. Marĩtwa makwa nĩ Elijah Mwangi, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mathako. Tũroria arĩa marathiĩ na ngari, arĩa marathiĩ na nduthi, arĩa marahũthĩra barabara makorwo na wĩigĩrĩrĩki kahinda-inĩ gaka ka mbura nene nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ĩrĩa ĩngĩoneka nĩ ũndũ wa gũkorwo me barabara gũkiuraga kana magĩteng'eria ngari cia. Aciari arĩa twaranĩirie nao magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari na kũmĩũria ĩtĩkĩrie ciana ithiage thukuru kwĩna ũtheri nĩguo ikahota kwĩmenyerera na hwaĩ-inĩ kwagaga kumĩra icereirwo. Amarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa Murang'a. Rĩhoya rĩakwa kũrĩ thirikari itũ ya mũgathe Mheshimiwa Ruto, twĩna guoya atĩ ciana citũ ciahota gũkururio nĩ maĩ igĩthiĩ thukuru. Nĩtũkũhoya thirikari ĩtĩkĩrie tu ciana citũ itiga gũthiaga tene, mathiaga ta hau ũguo thaa ĩmwe na nuthu thaa ĩmwe nĩgetha tũmagitĩre kumania na maũndũ ta macio ma gũkururio nĩ maĩ na matuĩka ta macio marahappen Murang'a. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mathukuru ma university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũhandaga mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmateithia gwĩka ũthuthuria na oho ningĩ kũgacĩrithia mathomo megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ rĩtana rĩa abitha mũnene bodi-inĩ ya mayunivasĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ Michael Kuria hĩndĩ icera yunivasĩtĩ-inĩ wa Zitech mwena wa wĩteithia kũrĩa Juja kũrĩa kũrarĩ na mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ, na vice chancellor wa Zitech University Professor Njenga Mũnene nĩ orĩtie mathukuru ma ngathĩ cia igũrũ kwĩhandagĩra mĩngũro ya mĩtĩ handũ-inĩ ha kũgũraga. Mũbango ũcio wa ũhandi wa mĩtĩ ũtanyĩte kũnyita itemi harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno na the purpose ya gwĩka ũguo nĩ atĩ mĩtĩ ĩ bata mũno kũheana kĩruru, imwe nĩ ĩhũthagĩrwo ĩ ndawa na mĩingĩ mũno ĩkahũthĩrwo ya gũthakaria, na mĩtĩ nĩ mĩega tondũ nĩ ĩtheragia rĩera. There is a value to the trees that they are planting. In other words, there is a utility to it. They are more likely to take care of those trees to make sure that they survive. So in the same way, even as institutions, if there is a benefit we can get from the trees that we are growing, why not grow the trees that we can have a certain utility to it? So yes, I would encourage universities to plant trees that also contribute to their core business, and their core business is teaching and research. Tuthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwĩrĩ wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa wagũire ndururumo-inĩ ya Rukenya rũĩ-inĩ rwa Thiba kũrĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga nĩ ũrokire kuonekana. Abitha wa gũthaitĩra mogwati kũrĩa Kĩrĩnyaga Shujaa John Kĩama oigĩte mwĩrĩ ũcio wonirwo kilomita 2 kuma harĩa mwanake ũcio wagwĩrĩire. Borithi na mũingĩ itũũra-inĩ rĩu marakoretwo magĩcaragia na mwĩrĩ wa mwanake ũcio kuma mũthenya wa Kiumia rĩrĩa mwanake ũcio agũire magĩthambĩra marĩ hamwe na arata ake. Mwanake ũcio macerete mwena ũcio na arata ake makĩria ma 20 moimĩte gũkũ Nairobi ĩndĩ agĩcoka gũtũngwo nĩ mũtino ũcio mathaa-inĩ ma Kiumia hwaĩ-inĩ. Korwo mwĩrĩ ũrĩa twatuire kwetha ũirio tũratindĩira mũthenya mũgima tũkĩgwetha wa mwanake ũrĩa wagũire harũ-inĩ aba Thiba Falls. Nĩ twarĩkia kuona ndagĩka ĩno tũragwĩruta keka tũgwĩtware mocarĩ. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ twaguona na rĩu andũ nĩ mekũhota, aciari nĩ mekũhota gũkorwo mena thayũ na marute mawĩra marĩa mangĩ magĩrĩire mambie gwĩciria ũhoro wa kũmumaga. Kũngĩ nakuo kũrokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kĩũ Mũtũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa mũrangĩri wa thukuru wa sekondarĩ wa Kĩũ kũragwo nĩ ekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria augĩte ekinaĩ acio moragire mũrangĩri ũcio na njĩra ya kũmũtemanga na banga mbere ya metharĩte na mũtambo wa transformer ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ ũcio. Na mũjibu wa gũthukio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina na ũrĩa umĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria wa arĩa matabanirie njũragano ĩyo. Mũrangĩri ũmwe wa thukuru wa Kĩũ Secondary nĩ arĩkĩtie kũragwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, na nĩ rĩrĩa agũkoretwo arĩ wĩra-inĩ wake na kũragĩtuĩka nĩ mĩkora yũkire thĩinĩ wa kũiya transformer ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ bara-inĩ no ĩrĩ within the compound ya thukuru, na magĩkambĩria we na mĩkora ĩyo nĩho mamũnyitire makĩmuoha na marĩkia kũmũtemanga. Nĩ ũhoro wa kĩeha. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũreheanĩte mũno wĩra-inĩ wake, a very dedicated person, arĩ mũthuri mwĩtĩkia
na ararĩ mũthuri mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa PCMF thĩinĩ wa kanitha wa PCA Gataro. Inoro Mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩgũrĩte ambulance ya kĩrĩu nĩguo kũhũrana na mĩtangĩko ya arwaru magĩetha motungata ma ũrigiti wa hi na hi nja wa kaunti ĩno, na gavana Joshua Irungu wa Kahora oigĩte ambulance icio nĩ cikũnina ngarama ya gũkombora ambulance cia andũ kĩũmbe na kwerekeria kĩgĩna kĩu harĩ tabarĩra ingĩ. O ningĩ oigĩte no cikũnina namba ya ikuũ iria cironekaga arwaru magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ cia kũraihu. Katika hii hospitali tumeleta a very comprehensive mobile ICU kupitia hii ambulance ya siku ya leo. It is well equipped ya kwamba tuokoe maisha ya watu wetu, kwa sababu tunaweza kuwa na vifaa kwa hospitali, lakini wakati wa kuhamisha wagonjwa kutoka kwa eneo hii kuyapeleka for advance or referral, mara nyingine tunapoteza wagonjwa wetu kwa barabara, na kwa hivyo hii is more of an advanced ICU ile itakuwa inaokoa maisha, na ndio unasikia kwamba hata tuko na machinzi ya kwamba hata moyo ikienda kama haifanyi inaweza kuamushwa, kwa sababu we have and to make sure that our people wale we are delivering any life that any patient yule atakuwa anahamishwa kutoka hapa paka another destination. Riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro Mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũkana matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho, mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mũkĩra.
inukira mukaguo na toma twaku ne maisaidwe tora ria wasuria deingate Studio 56 Wakwera Niende tui atano niende tui joge muko wa family kidaga itheru naguo diruma mutumia ndeaga ira ndaheo tondona ndaga kuria ngimarĩrĩa niende tui ata ndigĩtuĩka mũkaguo na ndigĩtuĩka nyina wa twana tũu twaku inũkĩra mũkaguo etoma ũa twaku nĩ maica ithuĩ tũra rĩa wacuria ndĩingate Sigana uria gwakwa nyumba na gutirio ndureka mukagwa ura etagwo Shiro Kamuranga rwimbo ruthaka muno makirira rwetagwo nie ndi njui aja na ni warato igure tabarira muthenya wa umuthi muthenya wa tariki 29 ni mwisho wa mweri wa April na togwo wika ukimenya ni thiini wa tabarira yake ndugitagwo kuihoria na kitu moja tunafanya baba kwa mugira thimu igiri ithatu kwa mugira thimu igiri ithatu nigetha tukorwo tukiri thiini wa mutambo wega muno makiri we mwega jagirite muno rire na uruoro waku yes Peter Githina Karibu mitamboni. Asante tena sana mudogo wetu Peter Githina ndo ukoro thini wa mutambo muno makiria na uririkane guko ni kwa Inoro ni mucie wotu ginotana na togwo wika by the way ni muthenya wa Tuesday ore mwega. Hello we kwaria nani ndiko karibuni tena sana thini wa metha itu ya mohoro twina ng'ang'a wa Njoroge na tugwa wika mwena wa digital twina Gordon must go na tugwa wika mwena wa kuria kungi kwa digital guothe twina gita wa Melon ubani wa thiko ici wendaga mbeca ahikia thiko ici matirenda ilayo kinya wa undu ndiracokereria na jambazi mwenzangu karibu tena sana Erona thimo yaku nie ngainaina aririkana nĩ tũrarĩka rĩko tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondethukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega tũcemanie twĩke ũrĩa twĩkire Sunday ondethukia mũhuko mwĩrĩ ũkarega ũbani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ilayo kinya wa undurume wendaga mbeca nikio ndauga ndũgokendire kĩndũ nikio ndauga ndũgokendire kĩndũ Jasper Gachunga Director Sandita gweta tũcemanie Thika nĩndarĩhĩtwo ndiĩtigagĩra mbirũ tukinywa na tukiinuka gwakwa Ruiru utuku ucio wothe ndwarekire njunge tukiria na tukiinuka gwakwa Ruiru hau hakikuga reke ciume nene ubani wa thikũ ici wendaga mbeca ahikia thikũ ici matirenda ithayo kinya wa ũndũrũme wendaga mbeca nikio ndauga ndũgokendire kĩndũ nikio ndauga ndũgokendire kĩndũ Dr. Gathenge avena ndukahutie kuura hutie riu niki ugu gwatuikire riu matikaruta wĩra na thayũ kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũru nawe we What's up? Ti what's up? Uthikire
What's up? Uthikire na ukuru na uti soka nika wahutia. Ha. Ruigore kuraria uru. No, ni I'm okay. Itoikarago kajera ni ukwenda pizza. Ngai no kuikia jani. Ngai atigwe ngai. What's up, yo? How are you doing? Jitako jamwanya dire. How are you doing? A lot of homing. Nanga funny. Acha tio kuikira heho. How is you, eh? Niko fiti tena sana, I thank God too. Mambo iko fiti. Na gakina nigukuona. Kama kawaida kama dawa. I'm glowing. Yeah? Yeah. Yes you are. Kama kawaida kama dawa. Ana heka udura smile ka udukeho. Maundu kwagira. Heka smile ose maira. Mosi wakwa ni mwake. Tithero. Ike muthuri ucio tarenda ndeithike. Ni ndikenaga wina thayu. Mosi wakwa. Agirite kwagira. Ndikenaga muci waku wina thayu. Ngayokite. To ni manya harigu ndirathi ngitindikagwo na nja. Ina mya ni uragira rira okuga thuka. Kwagirite muno. Ndiragira nginya tha. Ndirona uguo na ni njeru nyamu. No tijero. Mene tekeli. One of my watches. Yeah. One of my, you know. One of my many. Hedere mukenu. One. Na niere. Kinya mugathe. Okay, na ndona uguo. Wanena muzivi. Kayokite. Kira tunakika kama china browthi. Tunakio. Ndogithi kama china mugutho. No si wanaga. Ni Gordoni. No wanaga. Ni Gordoni ndigukuhiriirie. Sho natana kia beruga me. Kionda wado ngedire kindu. Ene kionda wado ngedire kindu. Rigora mumenyana no we guku. Ni kuria wagera we maguru. Nani amenikanyanga na vile leo. Mahali umepitia. Ndirathie date. I know. Yeah. No githiaga date marathi nao. Ndukamake. Nina ndigukwira ota muini wa rwimbo Edgar Thenge. Ndigwathindire kindu. Rwimbo ruta tekira iguru. Ndari hitonie tigagira mbiu. Tukinywana tukiinuka gwakwa ruiru. Utuku cio othe ndwarekire njunge. One hu. Tukiria na tukiinuka gwakwa ruiru. Au hakikuga reke ciumenene. Riu uri gwika joy ri. Wona mathie date ri. Umenye kiria kunengerwo uke tunane. Are we together? Ndirathie na muthuri wakwa. Mutirathie nake. No kamenya. Cio nĩ mumenyerete muno. I know. Ikare nyumba. Aigore njiguo na ninge ikaria ciana. Nie ni njurire murathi date na muthuri waku. Ndirathi nake umuthi. I know. Ndira mina muthia na muthuri waku kwa na address. To ndendete mivuto. Nende moe. Koguo ndagikeno. Aikaria ciana nyumba. Aikaria ciana nyumba. Ni irahingura thukuru. Ambethie kire mwarimu in fact. Na ina ni wiki ya kwariria mwarimu githungu. In fact mwarimu gathire kau ri ni ngutuma next week but one. Ndagwira. In fact mwarimu nyuma na tubesha twaku. Ndamba kuhingiceka by the way. Amuno twambire kurwa kiroko tondu ndanegerete mbia cia bithi ciothe. Tiko pesa tanegeretwo. Anegerire thirikuota. Ti pesa tanegeretwo. Ni haro retha. Ni gwetha excuse ya ati murakaranie. Nigetha uthie date. Ndoti iho. Ndamivangite tene muno ino. Kana umuthi tariki 29. Na ni ugwitikia ati ndikuwi. Na gathethi ana godeti. Ndikoi. Mwizo wa mweri. Ndikoi. Na kajua. Itiko kene masicio maria. Ndigukomba cikeno. Na wetikia ndimuru. Ndirakumana thutha haria hothe murathi. Agethie. Ndamhura mbica ranjikire mutandao. Wewe bata ni umenye ndithiti. Oko ti uguo kirona ne uke tunane. Ni undu wari. Ndi 10%. Ingithi nde moyo wakwa ri. Nigukorwo ngutumire mbica ya gathuri kau. Ngikorogo nayo. Nindi. Ukonie muthuri wakwa. Ndi meno akino rathukia mucie waku. Kahota kunjita muthi. Ubani wa thiku ici wendaga. Ubani wendaga mbeca. Na nĩ njũĩ he gathuri kau he kĩndũ kĩendetie. Koti kagũri. Kagũri nĩ karathi ũguo kahana ta gekũrũgama ngoro. Ũmenya ũguo mũrathi mũikaranaga mũthuri ũcio ũrathiĩ ũgĩtuĩkaga ndagĩtarĩ. No nĩ njira wĩnayo ya ndawa iria mũthuri ũcio ahũthagĩra. We no wandĩkire mũndũ prescription. Kwĩrĩgage. Yambie gauti. Ambĩrĩrie guo inhera.
Abure. Cia pressure. Tucoke aindihira. Aindihira ri. Urathie ukahuiriria kia kuhingura. Niwe maundu mothe we. Akira kuhingura kandu enda kuhuroka. We. Agitutige mitugo yo fathe guku. Enda gatunguru. We. Atunguru. Gitunguru ni first aid. Ya. Yes. Atumia karaka na harunda. Atiriri ni thaa cigana ni thaa 8 kahitukia ndagika 21. Kauga yo gitunguru. Inihira ngiaga mwenda gitunguru. Wari wewe muru uikaranetie nao. Ugatuka kinya ndagitari wa miti. Na mwa. Amerura ke ucio akwa ni wa thoko. Ajira ndikanage gariki. Endagia thoko. Eni. Ndikanage gariki. Ya muthurwa. Father. Thank you. Father, how are you? I am very good. Wakora to kimbura. Ni joy jomo ngora haha jangirira ndagerie kumugeithia rega. Yeah. Ndagerie kumwira guoko. Eto ginya ni andu angi makurugamite hau. Aya. Oka hituka tua. Atua ni gitikiiro. Ukari komothi. Umuthi coka ni gwikikene. Urenda kuga fatha ndukuonekaga. Oi gai mwathani. Ai. Yeah. Gutikiri uhoro. Kwero ande fatha itu. Ndoka muno ndi na uru. Uri kwega. Muno makiria. Maundu no mahorerete wega. No mahorete muno mathi wega. Yes. Twirigaine haha hindi ria tutathikite baba mutheru. Riu twamuthikire riu twi no twathi na mbere na ni twaririe maundu maiganona. Koguo tuthi na mbere na kuruta wira muthikiririe wa Inoro haria hothe uri. Karibu thaa 8 ici ni matha mamera ho jomo. Mamera ho. Andu ingi matonaga kuraihu. Ndwariwa. Iyo muthi kai fatha renda nawe. Iti na uru. Waja jomo ni ndumuhoire muno thiku ici. Thank you. Ito ni taburi ngiura. Gaka kolije tene. Gagere nigucokio. Nigucokio nikio fatha okite guku. Ni ndu angondu imwe ta ici. Iria cia kiurire. Ici ni njuru. Tugethe haria bugi yatereire muriha. I know. Karibu sana fatha wito. Thank you muno Joy. Na muthenya wa muthenya tamia ni utuhaririirie kaundu kega muno makiria. Na kamwire twambiriirie ri. Nduroke turihe biru na nie ngoro ndaria nae 1 please. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe withaga etagwo Wangu wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wangu wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wangu ni ikaragira arume migongo. Ehihi mari uratana karoi wa gakure. Wangu wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangu wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito engurana niume enga yeona marua. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha mwana ni arenda bithi ndire ndirariha nyumba riu mangwambiriria nako mundu wa Ngai ni kwiyaria kihonia ndina kio kiriko sherera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biashara no undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunji gia thi kuria huria biashara na andu kiumbe. Ningi mena utungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire gwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningi twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingi nyingi. Niguo kwiyandikithia utuike mumemba hura *237#. Eden Bridge Capital Limited ni tuguthikagiriria na tugakinyaniria mabataro maku. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpu
wa kibandani haibambi bila coke namna gani nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini wi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Nekoihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyadira nehodo na ire honio eni mother faire cheswage tolerera cheswage tuora Boine yametamayo na hotire kuhitha kĩeha gĩake nĩonekire arĩ na ruo rũingĩ akĩhoya na kĩgirĩko kĩingĩ ahoire o nginya gĩthithina gatatama na gatathakame Atatathakame Niatiangiria nundu wa meya maitoi Agetokuera waganu itoi Agetohora tukeya nawe adhi Rangura roine shiake Tukihone rangura roine shiake Etago magiendo rubarutha kamuno makeria rwatukinyiria thaa inya na dakika 29 na muthenya muthiri tukoragwo na Father CK nyondo wa gutigirira maundu mothe ni mararani wega muno makiri na tokorani wega tugathoma maundu maingi na muthenya muthi Father CK muthenya muthi tuhaririirie kibatha itu muthiri ngwira twari horo wa kindu gitagwo ironda cia kurerwo nacio iria tukuaga tukaingira nacio thiini wa ndugu na igacoka igateithĩrĩria ndũgũ citũ aitha gũkua kana kũhotoma tũkũrora ũhoro wa ironda icio harĩ mwena wa anake na mwena wa airĩtu tũgũcoka tũrie atĩrĩrĩ nake ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ na nĩ aingĩrire kĩhiko na mũndũ mũrwaru rĩ na rĩngĩ nake we arĩ mũrwaru kana nĩ ũmwe mũrwaru rĩ magwĩka atĩa nĩ tũgũcoka turore maundu maiganona maria metagwo ma kiambiriria ugo mbere ya tugwetera migambo yo ri ya mwena wa muiritu mwena wa mwanake na uria mangika aitha mundu wi thiini wa kihiko already na maundu ti mega kana mundu urenda kuingira thiini wa ndugu na ringi na mathina make we mwene koguo tukoria we agwika atia nigetha maundu make magirire tondu mundu ambaga kwibanga mundu ambaga kwibanga mbere ya ingirite riu mbere ya tugweta maundu macio mundu witwo Joy na Jomori ni ngwenda kugweta maundu 10 ma metagwo ma kuhingura murango mbere ya tuhoro ironda undu wa mbere ri ni ati mundu aheanaga kiria enakio na ndungihota kuheana kiria utenakio koguo mbere ya kuingira thiini wa ndugu o yothe ri ni wega wiyurie niki watwara thiini wa ndugu tondu ndugu ikoragwo na andu eri hari ari
kana rugi na gutiri undu muritu ta uko thiine wa ndugu na murei nemeto na githugu consumers tondu murei thiine wa ndugu ni kuga aingirire thiine wa ndugu na gutiri kanyamu atwarire nacio niyo macoka kuigwa makiuga atiriri mundu wakwa ni acenjirie muno kuma twahikania tondu we okire thiine wa ndugu ino moko matheri agiuka agiciria mwendwa wakwa ri ni aguthondekera maundu makwa na ni akundugiria nduike mwegega kuruga uria ndari wanyita na tondu nake uria nake ari okuria aumite ri na hari okiria onete ri no age gukinyaniria kiroto giaku tondu we kiria wendaga ri tikio we agirehe tukagia na gathina ka mbere au no moraia nikio rarehe metha iguru exactly mugambo wa keri ni ati thakame ya maithori ri igucagiriria thakame ya maithori we okay muiretu kwa muhano muiretu umite mucii muharaganu ri maita maria maingi agwaga o moko-ini ma mwanake nake umite o mucii muharaganu nikio tugaga na githungu ati brokenness ni attractaga each other uguo ngiuma kwanyu aumire na gakoro gakiura thakame tondu warerirwo ni aciari matakwendete ri kana matiakiri ho ri wina possibility nene muno ya kuguciriria mwanake nake wina ngoro iraura thakame tawe wina ironda tha ciaku exactly ni tondu waki ni tondu thakame ya maithori igucagiriria thakame ya maithori niki ni tondu kwa muhano ri tuge ako ni muiritu ri ithe wa muiritu niwe uthondekaga bica ya alume na ya wendo na kwendwo thiini wa ngoro ya muiritu koguo muiritu agikura na ithe utamunirie wendo ithe wa haro ithe wa ngui ithe utari ho maita maria maingi muiritu ucio ni eciragia atiri thiini wa tumeciria twake tuna aria thutha ati arume othe ri moti kuhana uguo arume othe ni ritwa riu maugaga koguo gakorwo atiriri itura ri ni kuri mwanake mukora biu witagwo Njomo na riu okikwa ni itura riu witagwo muiritu uyu ri ago kigwo moko-ini ma Njomo andu makoragia atiriri riu uyu nake ri mautona na Njomo ku no andu nio monaga Njomo ni muru muiritu uyu ngoro yake ri ni iraguciririo ni ngoro ya Njomo tondu Njomo thiini wa psychology ri ni a bad boy na muiritu retwo ni ithe ataretwo wega tuge atiri muiritu umite mucii wa ithe utari na kihariro ri onaga bad boys mahana araika mena mathagu na maguru meri koguo ithe tuigaga atiri mwanake yo ni muru onekaga ekaga no muiritu uyu ri hari kindu kiramuguciriria kindu gitagwo uthuku wa bicha ya wendo uria wekirwo thiini wa ngoro yake koguo lenses ciake kana maitho make ri matingiona mwanake urungie wega makwenda kuona uyu uranyua bangi akanyua kiraiko akanyua baki ni anyuaga muratina na changa agacoka ru agaikurukia na kurum fata ni gucimenya oja kija corome uracikurukia no anyita riu ucio ni mugambo wa keri mugambo wa gatatu murimu aciari matahonirie ni hinya muno we uhonie thiini wa ndugu ya kiwendo tondu expectations ni different na ni hari kamugambo tukuigwa twaingira thiini wa githomo atiriri ndukanahikire mundu kana uhikie mundu nigetha umurute mutondo-ini ndugande gutuika savior wake tondu agikorwo ni hari kaundu aciari maremirwo ni kunina thiini wa muiritu uyu ri chances are onawe nduhota kirio gikari ni ukubatara ugi wa guikara na kirore na gitikunungirire no ukamenyaga ni ndoire mwari wene nena gathina gaka na gaka na ndingihota kumucenjia tondu ndamuhikirie ena miaka 26 koguo gwa kahinda ka miaka 26 aciari ake matiahotire ku address kironda giki matiahotire gugithambia na gitiahonire koguo ni kiria gwika ri
ni kumenya uria ndibange uria nguikarania nakio na ndeithiririe uria munene ndingika ri ni gutigirira ati kironda giki gitino ngongerereka na gitina butha ko kwahoteka ri kihone kana na kiume kahora kaho nigetha hote guikarania nakio na ndigirire ati kironda giki ri gitiga hutia ciana iria tugaciara koguo weta akone muthuri akoeta muthuri ri ni ugutigirira ni wageria uria ungihota kuona ati kironda giki ni giatuika addressed muga ucio ni mugambo wa gatatu mugambo wa kana ri ndugacarie mundu aharia nake ndukanacarie mundu uhana mami wanyu ndukanacarie mundu uhana mami wanyu kana airitu ndukanacarie mundu uhana baba wanyu ndikanacarie mundu uhana baba wanyu tondu andu acio matikoragwo kuo monekaga thiini wa mabuku ma ng'ano makoneka thiini wa thinema na meciria ma matu-ini onekanaga Habakuku na Nigeria movies andu acio on exactly kuu niguo monekanaga no thiini wa real life andu acio matiri kuo gutiri mundu ungikwenda kana agutuge uria mami wanyu ekire that is true na gutiri mundu ungikuhe wendo uiganaine na wa baba wanyu baba wanyu ni baba wanyu mwega kana emuru mami wanyu ni mami wanyu mwega kana emuru na maria agwikire ri guti mundu ungigwikira na nikio iguaga gutiri mundu nyina wa mundu etagwo X kana ithe wa mundu etagwo X no ugia atiriri mundu tojo mo ni my ex no ndo igu mundu kiuga atiriri uyu ni baba ni my ex dad my ex father utikona ex father nake ni my ex mother mami matiko mari ex kana baba matiko mari ex kugu mundu ucio ndagituika replace ona angikua na nikio rira ndirari horo wa family ri kana irathimo cia maithe maitu ri gutiri ithe wa ciana angikua atarathimite ciana ciake gutiri mundu ungi wina kirathimo kiu ona magitwarwo kinya kanitha-ini kana matwarwo kondo nginya kirathimo gya kanitha ri gitagwo kia ministerial ni kwiragwo ati hihi mama waku no makurathime that is true marakuhe kirathimo kia mama no kirathimo kia uithe kia gitagwo na githungu paternal blessing kiu ni gia thoguo na angikua ta kuhete akua nakio and the story ends there ndugio ni mamu wanyu atimia matakirathimanaga joy ikirathima wakwa kiu ni kirira kihithe atimia kiria mekaga ri atimia mahoyagira kirathimo mutimia ndangiuga ni ndakurathima no mutimia ni augaga ni ndakuhoera kirathimo na ni wega andu kumenya uguo thiini wa unduire na thiini wa kirikaniro guti kundu atimia ne marathimana kirikaniro gikuru na kieru na kigikandikwo rucio no he maundu andu mekaga thiini wa guthi kungetia aciari mageka maundu tou mekaga which is okay no ni wega andu kumenya uma hari ukoragwo ri nigetha mundu karauga atiriri atondu baba guo ni akuire ri thii mukarathimo ni mamu wanyu kamugambo kangenya gu correct ga single mothers ni atimia mena gacana cienyu atiriri nini ni thoguo na ni mami wanyu that is a lie a mother cannot be a mother ona ngikira muvuto na nguvia ya kingeti ona ego ni ndirarira mwana ona ungimurera na ruci arire ngiguri ucio ndugituika muthuri ukukura kana mwaki muthi na no rarongorerio ndetwe kuguri ni wega kumenya ugu nigetha riri nigetha andu matika hingicike na nikio ni wega tugathomithagia andu uhoro ta ucio kogu ni nyenda kwira andu atiri mami wanyu mwende uria hana baba wanyu mwende uria hana ni tondu gutire mundu ungi mu replace ona angikua ni akua na ni akua ona ri mauga mami ndanderire ati uni wenjitaga ta mami gutire mundu no mwitire ta mami no ndangituika mami ndariri ni shushu ona ni mwekuri ni wenjitaga mami ndimunaga hana o mami ahana mami no ti mami ndaririwo ni my uncle kogu hariwe uyu niwe baba wakwa no ndari na nduri na thakame yaku tondu muri wako rerire ri no nginya muciari uria witaga mami kana baba ri akuhe kindu gitagwo igai maita meri ria bata muno tutanongera macio mangi igai ria mbere ni igai ritagwo generational ri ni igai ria maithe makuru riria riheana ona njira ya ritwa netuka hau wa keriri ni igai ria thakame ukonaga ati Joy iniro riake rihana ria ithe mundu gwitwo Jomo ungirora uthio wake ta wa mami wao tondu uthio ungituika ti wa mami wao kana wa ithe wao ri riu nona
Duka tuli hamwe. Akoro. Fatalikia. Ya ro ko ri jamba ni gathe ka nduthi. You know na riu. No ito fafa. Ino baba kama guria mundu gutwo. No baba no ni marahenia baba. Ni marahenia mukuru. Marahenia baba. Ni baba hena ni tondu mukuru niwe uwi. Mukuru niwe. Ini. Ngikwira gwati uria uwi ithe wa mwana no mutumia. No mutumia na Ngai wi matuine. Mugambo wa gatano. Yes. Ya no wagatandatu. Gutire thiini wa thino ri ni njiguaga muno makiria aitu makiuga atiriri ndiracaria Mr. Right. Thiini wa thiri gutire mundu etagwo Mr. Right. Fatana ndugukindora mweno. Iyo okiri. Goda kurora njomo maitho moka kuri wei. Tondu ndenda kwareria iritu. Aitu ingine maugaga atiriri ati ni ndiracaria Mr. Right. Thino ndikoragwo na mundu etagwo Mr. Right. Niwe muiritu utuike the right person thini wa the right journey. Nigetha we attract the right person. Na nigutugaga atiriri. Nigutugaga atiriri. Kindu gikuite na gikabutha ri kigucagiriria ngi. Ihua ithaka ri rigucagiriria njuki. Njuki ni nduru. Na njuki no na njuki thondekaga uki. Njuki thondekaga uki. Koguo ri rimwe mundu ni agucagiriria andu kuringana kiria ena kio thiini wake. Koguo ungigwa muiritu munini rauga atiriri nie nyonagwo no athuri mahikanitie ni no gogo tujethaga ni ndona anake ona mistari yako yumaga ni ya mikuru ya 64 years. Ungona muiritu uracario ni andu akuru on riri aidha ni wa kuhikwo nake kai kana mundu uria komire nake wa mbere ri ari mundu muikangi matuko Yukeni. Gita urathekio niki tonyu uratheka. No kwa igitwo ni kagogo. Koguo ri ungituika Mr. Right mundu ni attractaga the right people. Tondu ni wa brebe ni wa monia ni uri boundaries. Ni uri nyamu citagwo atia niguririkana ni uri icio principles on principles exactly no kauga ati ni ri no thire haha no ndigikira haria na eko ni uri karugamo gaku ri ni uri onaga andu maheyagite gitio karugamo gaku tondu ni ugaga ati ni jugaga atiriri jugaga ni ako nguthi na gukuri ni nakuo nguthie ni uri tondu we ni wiyui koguo ono kiuga uracaria uri nduracaria mundu ati uhana umite matuini uracaria mundu uramenya atiriri ni akwa understand karugamo gakwa na tuteithanie Namba 2 kumanagia na hau tonyo na mugwanja ri tukiari horo wa Mr. Right kana Miss Right ri whatever that may be utanauga na mugambo ndera kwareria nake bari ajomo anake ne mugaga atiriri ni ndamuiritu mutare muraihu muno na kiria na gacoka korwo githuri giake gitihanda ta kimugongo na ni tuguru twake ni twatungua kiasi na riu kiria ni undu wa nyash namba 8 nyash banana na ni irio cia mwana na tunyashi gutuko ni dashboard ala jomo ni guthukagia jomo raruria kururia riu ri njiraga nake atiriri utanamba gutwira urenda muiritu uhana te wa kuhikia ri abo twiri atiriri we no ikarwo nawe to ni kuri arume ati ona ko niwe mwene ehikie ri agi divorce next week onake mwenye ndarekenia we mwene ri he can't fit in anybody's life no ni rauga ngoda muiritu utanegenaga utarikika no we mwene ginya nyina we mwene ri ginya nyina mwene ne ugaga atiriri uri okahikio ni uyu ri na gathina na ni akeonera ari mwana wake ni kuigua rimwe andu makiuga atiriri ungihika kundu ri mami wa mundu rahikira wona ni akwenda muno ni akuoya muno ni agutugiria mwana gake kena umenye chances are Javeo ni NGO nothing going on nigunyendetwo kwa mutumia tuthetwo twa muhuhiririo
Onwende tu muno biũ aigu manjiũkĩtie thank you ukwenda wĩcirie muno matikaga ũndũ matanjũrĩtie na makanyenda biũ makwenda biũ asanti mugambo wa kanana na ndirenda kwira muno makiria mbeũ njithi aria turathikiriria marathikiriria umuthi aciari aku mangirega mwendwa waku utanamba kurakara ri ndugatengere kuhikania ati aciari aku ungimarehera mwanake kana muiritu marege ndukambe kurakara kana utengere kihiko kiu tondu aciari rimwe ni monaga haraihu kuruga haria ciana ciake ciao irona magi ndimurehera muthenya mbere mamuone na marege ungimureheri especially mami wanyu ngikwira atiriri joy jambe uri we ni ngukuhoera akwira ni ngukuhoera no ni ndaga muthuri hau Ndudu kabiku ati hihi ni mwega muno na ri ngoro njega muno uthaka wake wina thiini ona ni muhoi ngai muno in fact kanitha kwao niwe hunjagia ari akugo kunura twike pope riu ri macio mothe timo mami wakwa kugaga mami wanyu ni kuri kindu agahe mwanake ucio no ni akwira torenda ukuraga ngoto ni akwendete kwira kaitu gakwa nini ngukuhoera no ndaikia maitho uguo jamwara kura maitho ri atire mundu hau ndinona hena muthuri hau no we muheirio ari ainuke mami wanyu na kwenda kamuhikire kana kwira atiriri my son kaitu kau arehe ri ni gathaka muno no ndakarohora ri ni ndaga mutimia thiini wako mami wanyu gikwira ati ndaga mutimia thiini waka ire tukau ri otiga korirwo ni atimia aria toxic aiko ni mutimia uri ungaire na ena kindu gitagwo wisdom ni mutimia wicokagira tomoto wake ri mami wanyu no akorwo onete kuraihu muno kuria we utarona riri ratuganira ngano cia ati wendo ni utumumu uri mutheri no mami wanyu ri mami wanyu he kaundu onete na kauga atiriri aca na ndirenda kuririka kwira anake na iritu aciari aku mangikarega mwendwa waku ri take your time ndugatengere ndiramenya ni kuri aciari matari ngoro njega but please take your time more often than not aciari acio ni he kaundu mona na ringi we ndukonete kamugambo ga kenda na ni next na kau ni horo wa arata aku aria makwendete na aria makui na mukoretwo no gwa kahinda mangikwira njomo kairitu kauri ni turakonera 18 no arata no mathukie fatha we arata no mathukie but there are few who are very genuine few who are very genuine andu aria matahotaga guteithania ri ni baria njomo anyawiru athuri ri athuri matihotaga guteithania ithuĩ ndũrĩ kawonje kau no airitu ri airitu maita maria maingi ri ni makorwo mari very honest na ni makwira atiriri mwanake ucio ri we ni onekania akwendete no kai ni ndamurora ri naona kama anakuchezea arataria aku aria uwe na ni makui biũ ri na niwe ni makwendagira wega ri mangikwira kaundu kegie mundu ucio ri tuiria tu ndinakura mute no wiki atia utuirie chances are hari kamwena gake monaga we utahotaga kuona ntondu wake tondu menye muno makiria airetu ri muiretu ari kugia thiini wa ndugu ya wendo na ko ni wendo murikiru ri muiretu ucio thi yake inyihaga igathiururukiria hari mundu rume ucio onago hau kugu onago hau na ndangiona kauru ona kamwe na ngirwo kauru ni kurakara rakaraga that is true ni tondu wa gitumi kiu gia gukorwo ati rimwe atimia kana iretu ni metikagia muno mundu rio mendete ri ni wega guthikiriria a contrary voice to no ko he kamwena onete na arakwira atiriri joy witu I am happy for you that you are almost getting married no gikaga mathabu maku ri chuthirie na haha mundu uyu ari murata wa ngania na matigania ni kina ari murata wa ngania na matigania ni kina ni njui haha ndari akwira uma no uyu niguo uma rukumanagia na hauri we twirie maundu maku no tue itwe riaku ria ngoro that is very okay so that's so good na ni wega kugia na arata to ti arata ingi mako mari genuine no ni wega kugia na arata anini very genuine namba kenda ri namba kenda ituri namba kenda
utanaingira thini wa ndugu ya kiwendo to twariria gikuya ituri wabe urore kihumo kia ritwa riaku na andu aria metagwo tawe uyuria atiriri ni akoitagwo Wangui witagwo Wangui Wangui ari sister ya mami Wangui ahanaga atia Wangui ari na atimia na ciana ithano na gutiri ono umwe wari wa ithe no ri ongi koguo ari mutimia mutana mwiyumagariri Luka kamenya atiriri that is one generational red flag koguo Wangari na kiri to kiaria mutaro ucoke urio kiuria gia keri aria othe metagwo Wangui the level ya cousins horizontal level ya cousins mahana atia nigetha ugika kiutagwo comparative study ukauga cousins all the Wangui mako mari mugwanja na gutiri umenyeka ni guthia thikani gucoka aracoka na othe ni atana ni macokete makayogoro yotana na mumero munyotu karabati jari ya nduni mangaraya na riu mangara ni macoka makauga ati kiria twina kio gitirathira oneho ito ti thabuni ngai ni mwega indi ciothe kirathimo kia muthia reke tuhutie Wangari koguo ni wega gwika mathabu macio tondu ni kuri andu matukagia mutuo nigetha ikoritwa riri na ngukiri rimenyo rigukihoerwo mugambo wa mwisho ni wa 10 utanaingira thini wa ndugu ya kiwendo ni wega akwa baba gwe muoyo kana mami wanyu muoyo urie mataro mbere ma bari yanyu itagwo atia muria muhirigo riku bari yanyu itagwo atia na bari yo yanyu ri kuhikanagio atia tondu rikari inini ria Joy ri maraingira kanitha mena njomo makero ni kanitha atiriri Kristo ni atukwiriire mutirabatara maundu macio mama ithe makuru wenda mundu wa kuhikia thio muhikie ni wi murathime ni Ngai that is a lie that's a lie ono ngiko wi mwitikia atia ukorwo uraraga kanitha humbeirwo na Bible no wakinya hindi ya kugurana no nginya ugurane uria bari cia nyuguranaga maundu maya mangi mothe metagwo siasa cia mbeca inyanya Bible ne kaigwo thi okomagera uria kugurana gwori please do it right ni ndukarehe mathina ma ario gaciara kogu maundu macio ni mogwenda kugweta maya tungitana githungu preamble ni makuga ati ni kurora maundu maria tungenda kumenya atiriri twere andu merekeire ku thiini wa ndugu nigetha muda kana inge thiini wa ndugu na uge dioi na ari korwo ndamenyete riu mundu ari kumenya mundu macio motheri riu ni akumenya ati ndi thiini wa ndugu na ni njikite utwiria wakwa no thuthuria wakwa wothe na ngona ati ni ndorete miena yothe haria itoiri ndatiga ndugu ino moko-ini ma Ngai na nikio nyingagiria andu aciana andu itu atiriri itikirai gukorwo hamwe na Ngai thiei kuria Ngai ari itikirai kwambiria ndugu ina kirathimo kia Ngai tondu wira uria Ngai ambiriirie aurikagia na uhotani andu thiraga tugucokereria njomo ni waigua fiu father tondu ni ndiramurika thengi father ni nditikirite gutuika muhiano mwega wa masaria andu guko message ni nyingi muno makiria 119 general shop ati father kauga akenda guko no kugaturagwa na mitheko wandro ekange mamuthe father aratorumia kiriu mwaura wa Manchester muthe father ndari na thayo na ithue that is true. Number 8 niliambiwa na wazazi wangu lakini sikusikia na mwisho ni ora bye faithful tonana ha umuthe father aratorumia kiriu ni nyingi muno marumitio he mundu na worie kana step father no arathime mwana auri tugucokerio horo Joy salimia father CK. Thank you very much for educating our weak generation ni Joro wa Arsenal father athiete wega vio moro wa Manchester ni nyingi muno ungikorwo wina kiurio giothe ni uguturia wona twagicokereria muthe murarumio kiriu asante wega muthe gukuja muno heho arakia mutumia wakwa kiura
ndamukorera nyumba nkioha mĩrigo ya kĩarie na ndageria kũmũthaitha ndarareka njarie nĩ irumia ngĩnjũragia nĩ mũndũrũme wanakuona kaba gũikara maitũ ndũke ũthaithĩre hihi nĩ gũgũconokera irikano gĩũka gwakwa we wokire moko matheri inya nguo ya gũcenjia waheagwo nĩ arĩa maitũ na niĩ ngĩhinyanĩrĩria tũkĩrĩa kima na cumbĩ ngĩng'otore kĩrĩa ndona tũkarĩa kĩmwe tũkaiga Ngai ateithagia wĩteithĩtie cikaigana cia Karinda wanyendire ndĩ mũthĩni no gĩtĩkĩra tũtũranie na ngĩkũruta gwa ciari yaku mwendo na itarĩ kĩndũ nĩũndũ wokirĩrĩria waku Ngai agĩtũhe irathimo ciana mahiũ na mũgũnda na wona wega tũtigane nĩngũigua ũru mwendo atũkĩherithia ciana ici mwendo akayũriganĩirwo rĩrĩa twatũire Gĩthũrai oimanaga thutha nawe otagĩkwa na mũkũngũgũ ngĩhũra mahiga kware anjirũ nawo kendio cũrũ ĩreragĩra rũkũ-inĩ mwendo wakwa kaya kũigana rĩu twĩna kĩndũ gitũ mwendo andũreke tũramate Kuihũria iraiyĩtia rĩrĩa hĩtĩtie na rĩmwe ndo twarĩrĩrie ingĩendokeraga ciari yaku nĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia ũyũ ũrĩa twanarumwo nĩ andũ magĩtwĩtaga ngĩaici atĩ nĩ twanyitanire wairiti na waithiũrũra ũĩ gũthekererwo nĩ andũ tikũrĩrĩrwo nĩ iti mĩario ndakwĩra yothe niĩ mwendwa kuona ĩrĩ mĩiganu wecokia mĩrigo nyũmba no kĩrikĩrie marakara nĩ ũru tũkĩonia ciana atĩ tũtiguithanĩtie mbara ya andũ erĩ mendaine ĩteithũragwo na mĩario mathano me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkomorania etagwo Musaimo wa Njeri leo comment ni mbaya tereke matana ebio nikio twiguo ndungo ya mwe tereke tobe tuthithini mambethe itu ya mohoro tukithomerwo ni Nganga wa Njoroge na wona arikiria tunie na Father CK na Jambazi mwenzangu Jomo wa Nyathira ni tugucokereria nigetha tuthie na mbere na tabarĩra na ngĩkorwo na kĩũrio gĩothe nĩ ũgũtwandĩkĩra gwa 22989 tondũ ndĩrona ũmũthĩ andũ anga nĩ mahutio. Karibu sana Nganga witũ wa Njoroge. Inoro Mĩaraho. Itha kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ matorwo mawĩra nja wa bũrũri mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũmahenia ciĩgiĩ mawĩra macio na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Amwe yao moigĩte mendetie nginyagia mahiũ mao nĩguo kuona ciringi 15,000 iria metagio nĩ kambuni iria ciarĩ imatware. Bernard Gathogo kuma kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ acio, akiuga arĩ athiĩ bũrũri-inĩ wa Iraq endio na thutha wa kũrĩha ciringi 15,000 na ingĩ ciringi 40,000 gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Theuri wa Bogwari na mwanake ũcio kũrĩa mwena wa Karatina tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũmũthikĩrĩrie. Theuri.
Ng'ang'a wa Njoroge na uranyamukire wega kuma itũũra-inĩ rĩa Gatitũ na ndĩna ũmwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo makĩihũria mawĩra ma gũthiĩ nja wa bũrũri marĩa thirikari yakoragwo ĩkĩranĩra na ũguo nĩ ngwenda atarĩrie rĩĩtwa rĩake na hihi nĩ wĩra ũrĩkũ athiaga bũrũri-inĩ na nĩ bũrũri ũrĩkũ? Njĩtagwo Bernard Gathogo, ndathiĩte interview mwena wa Gabete October last year 2024 date 27 ngĩthiĩ ngĩka interview ya bũrũri wa gũthiĩ Iraki, interview ya scaffolding ya kuoha chuma cia andũ a mjengo na ngĩkĩoyo na ndoyo rĩ ofareta ya kũgĩũka date 27 October ngĩsaina December date 27 na ngĩgĩthiĩ medical January. Ndathiĩ medical rĩ ndacokire ngĩrĩha mbeca ngiri 15 cia medical na ngiri 40. Kuma mũthenya ũcio twarĩha rĩ gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere wĩgiĩ mawĩra macio ma thirikari ma mabũrũri ma nanja. Na hihi kũrĩ ndũmĩrĩri mũkoragwo mũkĩamũkĩra kuma kũrĩ maabitha a thirikari megiĩ nĩkĩ mĩhang'o ĩno ya kũmũtwara nja bũrũri ĩtakoretwo gũgĩkinyanĩra? Gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe ngoretwo niĩ ngĩkinyĩrwo nĩyo, tondũ twĩna nginya ngurubu cia WhatsApp ciĩna andũ almost 200 na gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe ndaigua ĩkuruhaine na mawĩra macio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndonete mũtua andĩkĩte ngurubu-inĩ yake nĩ kuuga mũndũ ũtagweterera athiĩ withindirwo mbeca ciake na mbeca ici twakinya kũithindirwo nginya itiratũmwo tondũ nĩ twaithindirwo niĩ ciakwa na itirĩ cioka. Na hihi we na aruna aku kũrĩ hihi mendete indo na magetha mbeca nĩgetha maihũrie marũa maya, hihi nĩ mũkoragwo mũkĩaranĩria na aruna aku? Twĩna ngurubu ya WhatsApp, he mũndũ ũrakora nendirie ng'ombe wakombeirwo mbeca nĩ andũ ao na itũũra athiĩ agethe mbeca amarĩhe mbeca ciao na agĩteithia itũũra na andũ ao, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wahanĩka. Thaa ici kwĩ mũndũ ũkampĩte Nairobi kwa mũratawe tondũ nĩ akĩheirwo mbeca nĩ andũ akao gĩcagi na ndarĩ athiĩ wĩra no ndangiumĩrĩra andũ gĩcagi. Ĩni. Na thirikari yekaga ũũ nĩgetha kũrĩ gĩethera mbeũ njĩthĩ mawĩra, ũngĩra thirikari atĩa? Niĩ no ndĩmĩrire hau rĩ yatũhĩtĩirie. Thengi mũno, ũcio nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo moetwo wĩra wa gũthiĩ nja na akĩoetwo wĩra wa gũthiĩ kuoha cuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iraq na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ Gĩco Kĩmaro studio niĩ ngĩtwo Thĩũri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Thĩũri wa Mbogo tũikare oro kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kĩũ Mũtũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ thutha wa mũrangĩri wa thukuru wa secondary wa Kĩũ kũragwo nĩ ekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ugĩte ekinaĩ acio moragire mũrangĩri ũcio na njĩra ya kũmũtemanga na banga mbere ya metharĩte na mũtambo wa transformer ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ ũcio. Na mũjibu wa gũthikio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina ũrĩa umĩte itũũra-inĩ rĩu nĩorĩtie honge cia ũgitĩri gũtabania ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩtũngirio mũrangĩri ũcio. Mũrangĩri ũmwe wa thukuru wa Kĩũ secondary nĩ arĩkĩtie kũragwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩ rĩrĩa agũkoretwo arĩ wĩra-inĩ wake na kũragĩtuĩka nĩ mĩkora yũkire thĩinĩ wa kũiya transformer ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ bara-inĩ no ĩrĩ within the compound ya thukuru na magĩkambiriana we na mĩkora ĩyo nĩho mamũnyitire makĩmuoha na marĩkia kũmũtemanga. Nĩ ũhoro wa kĩeha. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũreheanĩte mũno wĩra-inĩ wake, a very dedicated person, arĩ mũthuri mwĩtĩkia na arĩ mũthuri mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa PCMF thĩinĩ wa kanitha wa PCA Gatarũ. Tũtirihĩre Laikipia kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ ĩgũrĩte ambulance ya kĩrĩu nĩguo kũhũrana na mĩtangĩko ĩrĩa ya arwaru magetha motungata ma ũrigiti ma hi na hi nja wa kaunti ĩyo. Gavana Joshua Irũngũ wa Kahũra oigĩte ambulance ĩyo nĩ kũnina ngarama ya gũkombora ambulance cia andũ kĩũmbe kwerekeria kĩgĩna kĩu harĩ tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Oho ningĩ oigĩte nĩ cikũnina namba ya ikuũ iria ironekaga cia arwaru makĩguthũkio mathibitarĩ-inĩ mangĩ mwena ũcio wa Laikipia. Katika hii hospitali tumeleta a very comprehensive mobile ICU kupitia hii ambulance ya siku ya leo. It is well equipped ya kwamba tuokoe maisha ya watu wetu, kwa sababu tunaweza kuwa na vifaa kwa hospitali, lakini wakati wa kuhamisha wagonjwa kutoka kwa eneo hii kuyapeleka for advance or referral, mara nyingine tunapoteza wagonjwa wetu kwa barabara.
na kwa hivyo hii is more of an advanced ICU ile itakuwa inaokoa maisha, na ndio unasikia kwamba hata tuko na machinzi ya kwamba hata moyo ikienda kama haifanyi inaweza kuamushwa, kwa sababu we have and to make sure that our people while we are delivering any life that any patient yule atakuwa anahamishwa kutoka hapa paka another destination, kuhakikisha kwamba anafika pale akiwa hai. This is a big milestone for this county and for the region. Tuko na mambo ya Isiolo, tuko na mambo ya Meru, tuko na mambo ya Nyeri na Laikipia, wale watasaidika na hii ambulance kusaidia hapa. Thaa kenda iraitukia ndagika 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi muthikiriria wa Inoro FM gunyita ugeni metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Nie njĩtagwo Sam Njuguna. Thogora wa mĩgũnda mataũni-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ ũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 1.9 ũrĩa makũrĩte ihinda-inĩ ta rĩu mwaka mũthiru. Kũringana na riboti yerekereirio nĩ kambuni ya Has Property Index, mataũni maya makũrĩte o kumana na aigithia gwĩkĩrĩra mabataro ma aikari mataũni-inĩ maya, oro hamwe na kwambatĩra kwa mabataro ma nyũmba cia gũikarwo. Taũni ya Juja na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ nĩcio cikũrĩte na gĩkĩro kĩnene harĩ kwambatĩra kwa mathogora maya ikĩhĩtũka taũni ya Ruiru. Kaunti-inĩ ya Kajiado thogora wa mĩgũnda nĩ wambatĩrĩte taũni-inĩ ya Kiserian ũkĩringithanio na taũni ya Ngong, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũgacĩrithio kwa indo cia kĩmũthingi mataũni-inĩ. Ngorono ya Wonjoria. Itanya rĩa bengi nene bũrũri-inĩ CBK kũgũithia gĩkĩro kĩa njoherera cia ngombo nĩrĩonekanĩte gũthiĩ na mbere gũtũngio ũregani kumana na wagi wa mĩtaratara mĩrũngĩrĩru thoko-inĩ ya ũramati wa itanya rĩrĩ. Ũũ nĩ ona thengia wa bengi nene kwarĩra njĩra cia gũthingatithia woi wa ngombo itanya-inĩ rĩa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. No kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa insurance ya ICEA nĩwe Easton Kihanda nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa mĩtaratara mĩandũku kwarĩrwo ya kũramata ũheani wa ngombo gũkũ bũrũri-inĩ. From a policy perspective, the central bank has been very keen in terms of reducing the rates of interest with a view to improving the uptake of loans by the private sector. There may not be full agreement in terms of the policy mechanism, because if you remember, we're also coming from a backdrop several years ago where we had interest rate capping, and trying now to come up to a balance that is acceptable to all stakeholders will take a bit of time. And I think it's a reflection of the need to ensure that there is a sustainable lending regime across the country that will benefit all the players in the market. Ngorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Inoro FM, shesheni hakuwe. Inoro, shesheni hakuwe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana mitezo tuigira iharo-inĩ na niĩ the Super Lady mugure wa Karuiro
bitika sherigi ya gikiro gya sub county na cia county ni irathakirwo weekend thiru kuria mwena wa county ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya Gacharagaine Juniors aria no Indomitable Jupiter maguthire Mioro FC na bao 4 kwa 2 Giko FC no makianura hatari tha Gacharagaine FC na bao 3 kwa 1 na kwa mwena wa iretu Phoenix Soccer Ladies makiambura Indomitable Jupiter Queens na bao 2 kwa 1 na thini wa ligi ya county ya FKF ya county no ya Murang'a akagumo-ini makurumanirie anake a AAA Growers hatari tha na bao 4 gwa Gifugo Midway na makihura Tabosho Murang'a Sportive na bao 3 hatari macokio na Daddies makianio na bao 2 hatari macokio ni Muwasco thini wa pool A. Pool C Sports Via amaigananirie hinya na Rucho Youth bao 2 kwa 2 Dynamic na makigutha Muthithi na bao 3 kwa 2 gucanio cia regional mwena uyu thigari cia Murang'a Police na makigutha na bao 1 kwa Gifugo timu ya Amika thegi kuri Gitonga wa Gacharagaine na muimirira macio rodumwe na mundu gwitwo Steve Tate kuma mwena wa Githumu Kadara. Na ya origini ya county ya Naikuru Pool D Rift Valley Losses makorirwo makigutha na bao 4 kwa 1 Mahiu Police Vital Plant na makigutha Seals na bao 2 atari macokio Serenity na makiania GFC Rovers na bao 3 gwa Gifugo Bloomings na maguthire Tafa Academy na bao 2 kwa 1 Girigiri Sub County Cardinals maguthire Sun Stars na bao 3 kwa 1 Exceptional Africa na makiganania hinya nacio Sabu Fegi Begi makigutha Teachers na bao 2 kwa 1 na Elementaita ambaikoro magikania kana makigutha timu ya Saidia Charlies na bao 2 gwa Gifugo ici menyithitio ni mundu gwitwo Manyanga wa Tagitano kuma mwena wa Girigiri orodomwe na mundu gwitwo Referee Kang'au. Na ke muthaki wa gikiro kia midfielder timu-ini ya bũrũri ya Beujithĩ ya Rising Stars Humphrey Aroko neranire na metha ya tufa wa mathako kuria aratanya makorwo magicangerera mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya nake ya thĩ ya mĩaka 20 nere yambĩkirwo mũthenya wa Sunday thiru mũciĩ-inĩ wa Cairo Misri. Aroko no ũrĩa ũthakagĩra timu ya imwana cia Kariobangi Sharks aroiga gaka nĩ kanya kega gũkorwo o ta athaki makĩonania ũhoti wao kuona kũrĩ na athũrimi a iheo arĩa megũkorwo makĩmagũra makenio nĩ ũthaki wao. Mimi naweza sema so far so good. Tuna train poa. Kila mchezaji ana show up na aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Ni pressure poa sana. Kuna wachezaji wengi wako under 20 lakini mimi kwa among the list ni opportunity pia. Kenya gucenio ya mbere magathaka na Morocco muthi wa aramithi ino mbere ya matuganite na Nigeria na gucoka gutukura na timu ya bũrũri wa Tunisia yao ya mwisho ya gikundi gĩa C. Na kuoja wa bũrũri defender wa Real Madrid Antonio Rudiger ukorwo riu ari keheri-ini kwa hinda ritoikaine ari thutha wake guthĩnjwo iru akumana na nguraro iria agire Jumamothi utuko fainali-ini ya gikombe kia Copa del Rey makihotwo ni timu ya Barcelona. Muthaki uyu kuma Germany aya ukorwo ja nginyagia kimera giukite o riri ari ja thutha wake kuonekana ni ihĩtia rĩa gũikiria referee wa ngucanio iyo ya Juma utuko ihiga ihehu nio Ice Cubes. Ona kuri uguo ihinda riake kumana na mutugo wake guikara riria onanirio naguo ukorwo ikaraja riota gukorwo rikiongererwo. Bamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Ndoro FM. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuhe ng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Woza ndauo nacheki umetoka kuchapa biz kichinjio. Woza ndio nini? Mimi nimetoka uza ng'ombe. Acha nikuchanue. Sipo kutembea na mkwanja hivi mzee. Sasa mkwanja ndio nini wewe? Sikiza. Sipo kutembea na pesa hivi huku Kanairo. Unang'am? Sasa wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Cheki.
Kopi imemuok Ndonyo Dagoreti. Sasa kumuoku ndio nini? Yaani imekam. Cheki. Pale Dagoreti Road kuna building inajiita Grarig Holdings. Enda Usundeba Road hapo mzee. Sasa nimekuelewa kijana. Co-op Bank na mwoka hapa Dagoreti Ndonyo, ndio? Na mimi naweka mkwanja ndani yake. Nimekuelewa. Coop Bank sasa ina tawi jipya Dagoreti Ndonyo. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mũico wa Rami, Mount Narok na Oregroni. Nĩtũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Juma tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana na gombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo kĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinagaria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa. Itonda nyoto guo mwathanire gwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru Karwimbo kariki we yariria kegwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite ohoro munene ohoro riku kamata 200 ml na mbao. Uguo ni kuga atiriri sodelia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu irendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200 ml na mbao. Riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingĩ nyingĩ tucemanio hwainĩ tũgĩcũacũa chonjo. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Ningekole tindaoni kana ngoherithie gioka gwitũ nĩ mawokete gũcera mwena mwale wa maitũ beti miditamu ya Kenya mwena mwale wa maitũ beti miditamu ya Kenya toni ndio munini niendeleo innocenti na ndanacemania na ingi
makanjira maingi yoi wendo nikenda igaga no kwaria no riria tusemanirie ngihinguka maitho no riria tusemanirie ngihinguka maitho toni my sister Betty my sister Betty mwendo atoni noto gaikarania mwendo atoni noto gaikarania noto gaikarania tirikona maikia gishinga urugari kwira gondari umagananda thafuigeragio mukine ngigakenye maitho ngorere gakire kwendana ya mene kaira ngorere gakire kwendana ya mene kaira toni wanyitiro ndali no kiohome kena na atiale no tiganu ndatwarwa koleti nonye nyiki joe uria ndaiguaga ndaririkana wenjera githomo ndigĩigua ndaririkana wenjera githomo ndigĩigua toni my sister Betty my sister Betty mwendo atoni noto gaikarania mwendo atoni noto gaikarania noto gaikarania twena ikuru nawe nitwarĩire maisha wahutire ngoro kinina ngega wa gũcokia ndũkariganĩra gũtũra ngoro-inĩ ihuhũkanio cia thira no tũgaikarania ihuhũkanio cia thira no tũgaikarania toni ona makũmena tondũ ndũrĩ mbeca thĩna wambia ti thĩna no gatuka nini ndingĩkũiganania na mbeca kana indo nĩnjiganĩre ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku nĩnjiganĩire ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku toni my sister Betty my sister Betty mwendo Sagwa Sarafina Stanley murubero kama makere wetagwa mwendo atoni noto rwetagwa mwendo atoni na messages yanyu nĩ nyingĩ mũno makĩria mũthĩ ndĩratheka ngagũkana na ithe gata nyinyi mnakapitia sio sisi tu ate jogona ore wa recho arathikĩrĩria Inoro arĩ ngari-inĩ yake ST nĩrorete mwena wa Thika John Ngumi kuma Githumu Father tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Naitwa Wanjiko na jina yangu ni Ashosh wako akina mam na alikuwa ameoleka wa pili mimi nimeoleka mahali bibi wa huko alienda sasa bwanangu amerudia na huyo bibi na ameanza kunidharau na kunitusi inawezekana ni juu ya jina hilo then my cousin sio wote wako kwa boma yao ni kwa kazi ni no ekorweri connected kana ekorweri muiritu kuingira kihiko-ini atambite gwika mathabu tondu rimwe ti wega rimwe nitwigwotagia riri nitwigwotagia ng'uki cia tene tukauga atĩ rĩngĩ hino kone harĩ mũgambo kana nĩ kĩrumi nĩ harĩ ũtiganu wa kĩrumi na ũrimũ tondũ mũndũ nĩakaga mathabu akona atĩrĩrĩ konati andũ arĩa marĩ ho mbere yaku rĩ no mako magũire marima-inĩ mariku tondũ matiarĩ na ũgĩ no rĩu we wĩ mũirĩtu mũnini nĩ ũthomete nĩ ũmenyete Ngai no gakamenya maũndũ maigana ma mũtũrĩre koguo nĩ wega rĩmwe mũndũ agekaga mathabu nĩgetha ndakauge atĩrĩrĩ hihi ngwĩciria wĩrũ tũrĩ kĩrumi aca mũndũ akamenyaga hihi nĩ ndekire mahĩtia handũ ingĩgĩte wega makĩria Mwai Jero kuma Bere baba ajĩrĩre ndĩ mũirĩtu ngĩrega thutha mũtheri ũhiki baba kana baba baba
nowe ucio Atamũria atia? baba njĩrire ndĩ mũirĩtu ngĩrega thutha mũtheri ũhiki nĩ wakuire ona thutha wa gũkorwo twĩna mwana ũmwe na akĩhikania na kĩhiko ona kĩo gĩgĩkua. Okay, atĩrĩ father ithe mũrire atia? amwĩrire atĩ mũirĩtu akĩrega kĩhiko gĩtĩkarire no rĩo kugĩte ciari tondũ ũngĩtuĩria na ngũcia nĩ wega mwanake ũcio aikare thĩ na ithe rĩngĩ harĩ hihi harĩ kaũndũ ithe onete nĩ wĩtene biũ rĩ nĩ aciari magũranagĩra ciana ciao na nĩ maugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ barĩ ang'ania rĩ tũtigũranaga nao. Rĩu he kaũndũ hihi ithe wao amenyete ka kũrĩa mũirĩtu ũcio oimĩte na hihi akamenya atĩrĩ ũyũ rĩ kũrĩa oimĩte rĩ matigaga ihiko kana ũyũ nĩ njũĩ nginya ona gacĩra gake ũguo haha gũtirĩ ũndũ ũngĩhoteka. Mwanake hihi nĩ ũndũ warĩ na wendo mũingĩ mũno makĩria rĩ akiuga ĩhĩ nĩndakũhikia ũyũ nĩ ngwĩita ithe agĩkĩmwĩra mũhikie. Rĩu ngwĩciria thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ aya macokaga kuona ũrĩa ithe augaga hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtanire tondũ rĩrĩ nĩ igĩa kĩhiko-inĩ na nĩ gĩakua na nĩ kwaharagana. Nĩguo ngũcokera ũrĩngĩ atĩ mũciari waku angĩgakwĩra tigana na mũndũ ũcio rĩ ũtanamba gũthiĩ na mbere rĩ you take your time na nĩ wega ndũkambe kũrakara ũrie baba guo atĩrĩ baba mũirĩtu tondũ mwĩrĩ wa mũmenera kĩ nĩ agũkwĩra atĩ mũirĩtu ũcio rĩ nĩ wa mbarĩ ang'ania na ithe na nyina rĩ mũĩkainĩ ũũ no angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmũiga rĩ rĩu mũige ũkĩmenyaga ũndũ ũcio nĩgetha kĩhiko kĩngĩ gakũritũhĩra rĩ ndũkanauge ndiakwĩrire. Ciũria nĩ nyingĩ mũno gũkũ na nĩndĩramenya father piũ ndũngĩaga thimũ yaku ũrĩa ũtũheaga ya wabici nĩgetha ĩkorwo tũtikae kuma mũno nja wa ũhoro tondũ hena maũndũ tũharĩrĩirie ithaa rĩrĩ. Namba yaku ũtũra nĩ 0721 421 139 kĩnjuge rĩngĩ nĩ ũndũ wa njomo tondũ ndanyitana na ihenya 0721 421 139 nĩgetha mũndũ hihi akorwo na kĩũria anjũrie kana hũrĩre thimũ no ti thaa ici twarĩkia show 0721 421 139. Heka mũgambo gwenda kũgweta Joy mbere ya nyingĩte haha ngwenda kuga mũgambo ũyũ hihi uma wa marĩa tũgwĩtaga preamble nĩ wakuga atĩrĩrĩ ũhikire kana ndũgũ ĩtũragio nĩ wendo ũrĩa warĩho mũtanoyana tondũ gũtirĩ ndũgũ ĩciaraga wendo mwerũ tondũ kĩhiko nĩ kĩũĩkaine kũraga wendo ũrĩa warĩho no kue kaimana. Koguo mbere ya kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ĩyo ya wendo rĩgĩra ĩtuĩka ya kĩhiko rĩ wambe ũrie kana mwĩna mũthingi mũiganu wa kũmũtindĩka tondũ mwarĩkia kũhikania rĩ tũtikamũria mũcarie wendo mwerũ tũkamwĩra mũrĩmĩre wendo o ũrĩa mũrarĩ naguo no nĩwaririkana ndũngĩrĩmĩra irio angĩkorwo ndwahandire ũguo nĩ kuga nĩgetha ũrĩmĩre rĩ no nginya hakohe kĩndũ wahandĩte. Thĩna ũrĩa ũkaga na nĩ wa barĩa Joy rĩ nĩo maugaga atĩrĩ tũtirenda na biũ ĩ reke tuoyane wendo nĩ ũkũrĩrana kũu mbere. It never works that way. Gũtirĩ wendo ũkũraga thĩinĩ wa kĩhiko. In fact kĩhiko kĩũĩkaine kũraga wendo. Kuwe ko mũingĩrire mũtarĩ mũraumĩrania ngoro biũ rĩ ũmenye mwahikania rĩ gũthiaga atĩa mũirĩtu arĩ girlfriend rĩ nĩ mwega mũno na nĩ mwĩnyihia onake rĩ ota kuona wandĩkire ibuku rĩa kũguũrĩrio mũirĩtu ũyũ arĩkia kũingĩra mũciĩ rĩ akagĩa na kĩgĩtagwo entitlement nginya mbũri ũragũrĩte akamĩta yake ngũkũ ciaku agacita ciake na akambĩrĩria rĩu akambĩrĩria kwĩyenjera noguo nĩguo mombĩtwo by the way gũgũbanga exactly mũthuri rĩ ũraragia wega mũkiuhana rĩ ndingĩenda ũrakare ndingĩenda ũrarĩre ũrĩ wa wiki ithatũ rĩ na wĩna ihu rĩ ũkararĩra thikũ ithatũ na gathe karĩ okuo na karoka karĩte mũratina na mũtura na kakaga kũinũka kana kakaga kũinũka ũkagwĩkena orio karingwo rũhi tondũ waki tondũ he kaũndũ mwatengereire mũtiũranirie atĩrĩrĩ nĩkĩ twĩna kĩo gĩgatũtindatindĩka hĩndĩ ĩrĩa ihuhũkanio cia wendo igoka tondũ ihuhũkanio cia wendo cirĩ gũka rĩ irũgamagio
irugamagio nĩ kĩndũ gĩtagwo wendo ũrĩa twarĩ naguo Yeah. tondũ rĩrĩa hena wendo mũriku rĩ nĩ hacoka hakagĩa na itĩo nĩ hagĩaga na gũthikanĩrĩria na nĩ hagĩaga na gĩtagwo wetereri umenye you can't be patient na mũndũ mũtarĩ maumirania ngoro nake ũrĩ ona tarĩ gũthakĩra aragũthakĩra no nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mwanake niĩ ndĩmũĩ nĩ njũĩ rĩrĩa arauma nja na rĩrĩa tarauma nja ya ũhoro kana ya meciria koguo ona gĩkorwo ũmũthĩ nĩ anjĩra ndahota kũhe kĩna rĩ ndĩna marũcio nĩ akahe no ikorwo ũgĩ ũcio ndũrĩ naguo rĩ muthuri waku agũkwĩra ndarĩ kĩndũ rĩu ni ndirĩ kĩndũ na rĩngĩ na nĩ okarĩ mũrĩu na nĩ muthuri no oke arĩ mũrĩu na tithia ciake tũgũragũrĩirwo njoke nyite mũndũ ũrũnde ũmũrũme kĩrĩa no na rĩu nĩ wamũkũra kĩrĩa transfer Sasa nauga wewe wali exactly ndinauga nĩ gathe rĩkũrũrwo karũndwo no rĩngĩ no ko nĩ gathe gatarĩ na hinya gacoka kahikirie mũrigo no na akomerwo hata mũndũ komerwo nĩ kĩrĩa itinga rĩa kanjũ koguo nĩ wega rĩrĩ turingĩrĩrie ciana citũ ciĩke mathabu ma kũigana na hau nĩ twauma rĩu tũrore rĩrĩ tũrore signs cia mwanake umĩte mũciĩ wĩna gathĩna wĩna ngoro ĩna ironda kana ĩraura thakame wa mbere rĩ nĩ marakara matarĩ na njĩra akoragwo hanta bomu ĩtegetwo kaundu kanini gakĩhanĩka ũguo nĩ ambũrũrũkire ahana mwaki wa mabebe no mwanake tukaragia na mũirĩtu rĩu twari horo wa mwanake nĩ kũrĩ arũme me marakara matarĩ raini ũkarigwo arakario nĩkĩ na kũrĩ angĩ marakara nĩ mekaga kaũndũ kũrĩ mũndũrũme ũrakaraga akaringa mũmũrakaria kũrĩ mũndũrũme ũrakaraga akamnyuguta indo ta mũgũrũki kũrĩ ũngĩ ũrakaraga akahũra thingo ngundi nĩgetha marakara macio mathirathire kũrĩ ũngĩ ũrakaraga agokwa kiumagara agathiĩ na magũrũ o karĩma kagwa ũrĩa ũngĩ naguo nĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga mawĩigwi ĩtagwo na gĩthũngũ emotional numbness ukona mũndũ ndarĩ kaũndũ ona kamwe gaku anyita kamwe ndarĩo nĩ mũtwe kamwe ona ndarĩagwo nĩguo last week na ndiahurũkire ukona mũndũ ũyũ gũtirĩ kaũndũ kamwe gaku kamũhutagia ona ũkorwo ũrĩ mũrwaru atĩa ĩhĩ ambojikire irutanakua ota gũkua ũtige na ng'aragu haha ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩtagwo nyamũ ciĩtagwo mood swings nĩguo ĩtagwo nĩ rika rĩnini umama ũkona mũndũ nĩ mũndũ metagwo Jomo na akona umama ĩno timia wa 72% ũthuri nĩguo 28 ũkona rĩu mũndũ ũcio nĩ akũritũhĩra mũno ũkona atĩ mũndũ ũyũ arakira from nowhere akarakara from nowhere ndarakwarĩra agatuĩka mude agaũkirĩra nĩ tondũ wa kĩ meciria ma mũndũ makoragwo mahana rĩrĩ mahana macini ĩrutaga wĩra 24/7 ũguo meciria ma mũndũ rĩrĩa marathiĩ rĩ tondũ ona rĩrĩa mũndũ akomete rĩ meciria matikomaga mahana thimũ ĩno ũngĩmĩiga we ũkome rĩ app no irathiĩ na mbere na nĩkĩo wonaga ũngĩkoma thimũ ĩrĩ na charge ya 50 ndũgokĩra ina 50 tondũ thimũ nĩ kwetwo gĩthiĩ na mbere kũrĩa app irathiĩ na mbere ũgokĩra rĩngĩ na charge ya 45 rĩrĩa mũndũrũme ũyũ aikarĩte ũguo rĩ gathaa gaka ga meciria make gagĩthiĩ rĩ kũrĩ handũ ga kũingĩra gakorere handũ nyina aringĩtwo rũhati-inĩ ithe akagwa kaura thakame gathega kahiũkĩrwo ũrĩo kũrĩ mũndũ nĩ kĩkamũrakaria we ũgeciria nĩwe wamũrakaria no rĩu na marakara maithe ũguo aringĩte nyina rũhati akaura thakame na rĩngĩ ithe nĩ akuire na nyina agĩkua no kaũndũ kau nĩ karoka tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ etĩkĩrie gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩna gathĩna kuma tene ndeithĩrĩrio kũhona koguo meciria make rĩ marĩikaraga makĩrehaga experience cia tene ikarũgama ciarũgama handũ ha amenya kũndinwo nacio rĩ ciarũgama akarũgama nacio aitha agakira kana akarakara kana agatuĩka mũndũ ũngĩrũa wa kerĩ rĩ nĩ kũgĩa na mũndũ ũtagwĩtĩkĩtie ona hanini handũ hothe wathiĩ nĩ ũrombwo mũndũ akũhagi nĩ wamũhutia ũru wona wahũra thimũ ũrĩkinya mũciĩ ũkarora thimũ nona ũkũhũrĩire thimũ mũkwaragia atĩa mũkugaga atĩa na rĩmwe ũkona rĩngĩ he maũndũ atendaga kwaria mũno makĩria megiĩ ona nginya maũndũ morĩrĩ ũkona nginya maũndũ morĩrĩ
ukona ni mundu nginya wina guoya na ni mundu waku murango ukahingwo na giti na higaria naini na ugacoka ukahingwo dirisha thitima ikahorio na ngui ikahoka no nigetha ndikagambe tondu ndangihota guti ndu angika gutari na nduma na kungi na ndume na kungigia utheri uguo ri gathega kahora ngikira guthekia na ngitara turatara andu je Really nika reserved muno niyo itagwo fear of intimacy no kona mundu ni hinya muno yodekana ni roketi mwathani ukona nginya muri muingi-ini ni arare muginya ni gukunyira ndiu kana ni twendi yo ni gwetwo ndi muvia miaka gakundire nginya hindi yo hikire kuri mundu ngira atiriri riu kahinda gakari riu ni mwatuika muthi na mutimia no kisi mundu waku kona gathe ni koma ni ndoragia fathari gweta hau ri ala ni gukuru wakuragwo ni ogwa rewe ni ogwo mithethi na mbere ukona mundu ucio ni aratuika riri ni aratuika very darenda maundu macio maingi undu ucio ngi ni kwenda gukuo ni aria angi kwenda gukuo ni aria angi nukona ndari na meri yake itagwo hyperdependence akorwo ni aratake maundu mothe make mekagwo ni andu aria angi ndari kaundu ona kamwe itua ona rimwe angitua na atia ndienda kuga ni remetagwo mother's boy uyu ni mundu rume utari meri maundu make mothe ni marume aria angi na andu aria angi ona nginya maundu akerire mutimia wake ari mwirago horo wa mutimia wa ngania nyina wa ngania hata nyina ngania augire nguo agurire na nguo ici araria mu ndakagura no ni endaga nguo cia timia aria angi na agakwira uthio onore uri humbaga nigetha we humbe take undu ucio ngi nigitagwo uiru utari na meri uiru muingi nginya ni kuri arume maiguagira nginya atimia ao uiru magika wega biacara-ini mutimia akona ni muthaka ne humba wega nena uiru ni wake na mundu uyu ri na mutimia guti kundu arathie mutimia ri o haha ndari na uru no ahikitie mundu hana kirimu waumagara oguo ri ni kuri nginya arume mariumagaranagia nawe agathi akehitha handu the guy is so insecure ati onori nginya wira-ini uragio boss waku no mwiranaga atia no yokuri thimu mukugaga atia ni pathological jealousy na ndakoragwo na control na ni ukuna nginya muri andu-ini ni akwarita gugucinura na mwathi handu ringi na umwe mucemani wa couples niwe wambire kuga muinuke na kwa jaragwa na fujo we okira we no uri nyuire na ringi na ni juice uranyua una tumayi uranyua riu na we raugo oguo ri ona ndarerugamia uri nake ari munyu iyo itagwo jealousy undu ucio ni wa low self esteem ni mundu kuimena hari kindu gitagwo persistent negative self talk mundu yu ndeyendete na neikaraga akiuga ni nyonaga ni mutanga ku ndio munini oguo ninyona tarigikira oguo ningo ni ngari na ringi ni thaikaire na nyumba na ndari bara akonaga rimwe no kona rimwe kuri nginya arume okiraga agathie agakombora nyumba handu agathika wiki igire kana mweri iri eika ndari na mundu araigaho we mwene ni maikaraga makorira andu ao to ni arakinya handu akona tatari muiganu wa guikara na mutimia na ciana riu thina ukagira riri mundu uyu agicoka age mang'otore na mutimia wake akorwo ni arona kindu mundu uyu angiaga uteithio ani ole mara meitaga tondu menye ori ni erite ni watuhu agicoka ningi age na mutimia mukigu take ri mutimia urikirago kamwira atiriri riwe we uri mundu mwana kwe arume aria angi magithio wewe na kwe niwe miage karugano kamwe atimia mathite mucemanio gwa chifu mathie gwa chifu mutimia mucemanio gwa chifu akiuga atiriri atimia aria makwiriirwo ri moke mwena uyu atimia magigikua magithie mwena uyu ru mutimia omwe agithie mwena una ndakwiriirwo akiurio atiriri ngai nyina Jomo wathi na githi Jomo ndari muoyo Jomo ucio hana mundu uri muoyo kijikara mwena uyu Gai ndugi kowe ucio niwe mutimia waku onaga tawe mutigaire ri na ndakuhete gitio ri ona nginya maundu ma muci akwaragiria tori mundu wa kwandikwo ri mutimia ucio muthuri wangiaga uteithio ngi wa na njari muthuri ucio ni dead
no eite kana ature na kindu gitagwo na githungu crushed personality ni muthuri wagucirie heho na mundu no akwari muthomu mundu nginya githomo gitimurimbaritaga ikowe ndetute itua no akwari muthomu na akwari nginya gitu iturwa nene thiini wa thirikari ka kuria kungi no inuka gwake akahanaga nguku njurire ni tondu waki mundu uyu ndendete agicoka akihikia mutimia mukigu tondu mutimia mugiri niwe ugeragia kuruta thiini wa mundurume hitire thiini wake tondu mutimia mugi nionaga capacity ya muthuri wake akauga atiriri I can see the lion in my husband na tondu ina capacity ya kumiruta we mwene ri agateithiriria muthuri wake gucaina no riu agiko ni mutimia wonaga handu ha caina akahaka ndoro ona handu ha caina akahaka ndoro kugu muthuri uyu ri ni ari kinya handu nginya kuri autaga wira ri akaga nginya hinya wa gwatha andu aria angi tondu we nie yui timugi na timwega na mutimia wake persistently ni amwiraga na gwakinya ni maundu maya ma kihiko ri muthuri uyu ni aigithirio ni agire na agani na mo piu ari aiguagirwo thari tari hari mieri 3 ndeka 2 na nuthu riu gathega kari kogeka ru karu hindi ciothe to riu tigori muri no karakwo ni dry spell na riu na gagico gaga mangoto no na gathega kane gatigaire kahuro kana no karathi ni kaumagara koguo nikio korwo mundu hota gweka gundu kauri ni wega muno makiri kaundu karia kangiri kuri mehithaga thiini wa kindu gitagwo on the same tiere 19 hari andu ni undu wa kontare mumeneri hari kindu gitagwo people pleasing ekaga maundu akenia andu maundu mothe akenia andu wenda ona no ute igoti riake ogwo nengere mundu ngekire nigetha andu ange makene ucio ngitagwo self sabotage ni mundu agathondeka mithingi miega agaka mwako mwega we mwene akauharagania akarara ciana ciake ikaigana agacoka na kanua gake agaciananga igathira tondu muthuri uyu aririe ciana wira wake no guciruma we mutigeteithia anga mugigeka atia anga ndingigakua anga mugeka atia anga muri atuhu anga muhano nyukwa anga mutinyendete mwendaga kunjuraga one muthuri warerire ciana ikigimara no acoka agaciunanga one after the other na miario ikinye undu ucio ngiri ni nyamu itagwo kurira mawigirereki make muno makiria mundu umite mucii au akaoka na ngoro iraura thakame ni rihehenjeku ri aingi ao ni mathiaga thiini wa utumiri wa dawa cia kurevia na njohi muno niki tondu indo icio ri ni iheaga mundu ga sense ka greatness tondu menye mundu ni ararong kuigwa ri great ku na kindu gake kingimuiga consistently ari hyper ri ni kanyamu kau aranyua either njohi kana fagi kana kajaba kwaja kare ru karekero ni jomo haha kiri haha kiromoine kurimiine etagwo Chavez wirigari Lucine okay sa on ndeke na maitho haya hari agina omuragira wira-ini itagwo workaholism agina omuragira wira-ini no ni kari kaundu marorira tondu ari wira mathaa 18 uguo ona gwake onekaga ndagika na nginya ari gwake ari laptop-ini no wira tondu ndarenda handu ari hera wira-ini orio ibaba wanyu amurerire atia gutiri handu hendaga ku address jaga yake undu ucio ngi ni kindu gitagwo disconnection ni kuria thuri matari murata ona omwe umuthi ukuria timia ngiuria mahikite umurie arata muthuri waku no akwira ni ndiui gutiri no mwe njui tondu waki tondu andu aria hi maiko maria muthuri wakwa aratake ri ni mamucharinjaga no menye mundu wina a broken personality yaku guciarwo nayo ri ndendete challenge na ambiriria kugwa mehia-ini ri ako ni uturo wa waganu ri ndendaga mundu wa kumucorrect kugu ni kuri handu wakinyaga atuika very aware ya mathina make ri akambiriria kuma ikundi-ini cia thuri akaberia kuma akon ari muthaki wa gofu akora gofu-ini akori ngi ni wa kanitha utongori-ini akora nginya utongori-ini wa kanitha hagakinya handu akagena nyamu itagwo deliberate disconnection deliberate
rĩngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ acemanagia na ciana ciake cio horo gathira ndarenda maũndũ maingĩ ũndũ wothe kwanja emotional ũgũtũma acoke rũgendo rwake rwa na thĩinĩ rĩ ndakwenda ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kaũndũ getagwo itagwo hypervigilance kuga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũkoragwo hingo ciothe akũrĩte maitho ta kũroka mĩkora ona ikaraga nyũmba gwake nĩ gwake ikaraga on to your marks just in case kakinuka teketeke tukisonga nĩ mũndũ wa kwĩhũga na arĩ gwake akoragwo arĩ hĩndĩ ciothe on the edge hingo ciothe akoragwo arĩ alert and anxious akiragia kwaringarigwo karugama ũguo na ikaraga handũ arona kũndũ guothe na gwahake ũrĩ rungu rũrĩ hena njuguma hena banga hena itimũ hena mahiga na buraithi anyundo na nja kwĩna ngari yake ĩkorwo na njuguma ithatũ na ĩkorwo nĩ arĩa mena mang'ote ta njomori akagũra mũcinga tondu kuringana nake ri ngui no yoneke anywhere uguo akoragwo ari arati hingo ciothe ni akoragwo ahana mundu wetereire bara anytime agacoka akona gitagwo thina wa ku relax ni kuri arwe matoe kuhuruka aikare thi uguo ahuruke acunge acha tondu ota gucunga hobanirio ona gatathira thira hwaini kana uguo arikiraga kwa ni athire haria acokaniriria rugiri auma hau athie aigata ng'ombe ciuma na hau kuhuruka ni guthie kuhuruka na utundu ati areka ni aria metagwo he is so busy doing nothing busy but doing nothing undu ucio ungi wa gatandatu wetagwo attachment issues mundu uyu dedicate horo wa ndogo na aria hari two extremes kuri uria ukwi gwatagira ta kigumba uyu akoragwo hana ona ndahana bagi tondu bagi ni kigagwo thi hana kindu gitangĩigĩka thi uyu akoragwo nawe haha kwa haha haria hothi urathi thimu ati wangikura thimu rimu wae kuoya kumana yana ukwa thimu ingi 65 miss calls na wamuria niki kiuru ndakiru ndakomiza karibu kai ndahikirio ni mburi miss call 65 egwate ni gukubiza ndakomizi ndwe wakiri wahoria thimu na uma kwa njomo ndarigwo kai njomo akuire no tuwenda kuga rwenda kuga undu ungi no ndenda ukurakaria tondu nake no wakahakiri kanini undu ucio ungi ni gwitigira gutigwo ni kuri athuri maturaga meraga atimia ni ngwĩita rio kandiga no kwĩuraga ngeyũraga kana kira kauga atĩrĩ ni no njige kĩũndũ gũkũ rũciũ nĩnyu mũgathomwo news-inĩ niĩ ndĩyũrage na ndĩmwĩrage njũrage nyau na ngũkũ ni tukũ ithuothe ndũre kamĩtĩ na gũtirĩ mũndũ aroraga hĩndĩ ĩyo nĩ gũgwĩkĩra heho tondu ũngĩra mũtimia harĩ maũndũ merĩ atimia matendete kũigua kuma kũrĩ athuri wa mbere atimia matiendete mũthuri urarĩra na athuri raingĩ mĩkora rika rĩrĩ ya njomo rĩ nĩ mũndũ akahĩtia agoka agaturĩria mũtimia wake maru agacoka akarĩra na nĩ maithori morambu na mehia maya ararĩrĩra rĩ wiki igĩrĩ igĩthira rĩ athe nĩ gacokirwo ndoro-inĩ rĩu mũtimia arĩ kuona maithori ma mũthuri wake rĩ ũndũ ũcio nĩ ũmũhehenjaga mũno na rĩu athuri amwe nĩ matĩkaga ĩyo ta advantage wa kerĩ rĩ mutimia ndendete kuigua muthuri akuire rĩ moko-inĩ make otiga akorirwo nyamũ itagwo gangster index yake rĩ nĩ ĩgĩrĩte 8 rũngĩhikia mutimia wĩna gangster index ĩkĩrĩte 8 rĩu umenye we ugakomaga na helmet ya nduthi no kĩoha thurarĩ ya waya toro ni kahindo wothe indo ciothe ingĩthiĩ no gekira kigoti keifati ila cia 90k ate gangster itagwo gangster index angikiria 8 mutiri athuri ari nyumba ni muthuri na Al-Shabaab muthuri na mukora riu agikondo wa muthemba to ciori ha hena gathina riu ucio ukimura ati ni no gutige ni no ndiyurage guti mutimia ndakuigwa migambo yo kugu mutimia arikoragwo ena guya hingo ciothe ndarenda mundu we arakare ndakeyurage wa muico ri ni kaundu getagwo gukira kwa meciria ma tene matumaga aturage hingo ciothe kaburi-inĩ kaburi ka mawigwi
citagwo intrusive flashbacks. Okay. Arikaraga agakira uguo akonora marerirwo matiarĩaga irio matihumbaga nguo hau na hau akagia na kĩeha kĩhana gĩa gũkuĩrwo. Rĩu nyamũ icio imuikaraga imuhehenjete na rimwe maundu ni mahanikaga mucii magatuma flashback icio ciuke. Ugu mutimia angiaga kumenya gathina ka mundu uyu ri no ture eciragia ahikirio ni kiugu no muthuri uyu ni perfect. Thina ni atiriri ironda ciake cia tene ri they have never been addressed. Riu mutimia angiaga ugi haha na guti mundu ungi mwira tigerirwo na ekori ingi mwiritu uyu kana mutimia uyu ndekire mathabu make atanahika ri akorwo aingirire kihiko giki hingite maitho ri ahota gukaya kura kihiko giki na gitiari gia kurwo. Tondu umuthi uyu atimia aria maumite hiko-ini ciao ri I can assure you statistically 2/3 ao ri morire ni ndu wa kaundu ko ni mamenyete ri matingiathiete tondu uratwira atiriri muthuri wakwa ni mundu mumukiongo muno utakimuciarite uramuhikie muthenya ungi no makiongo na nyina amurere miaka 27 na ndari na kiongo kiu no kiumu na kweje kiongo kiu niwe wagiciarire kiri kiumu o uguo na ndari ateta we na arabi kwe muthuri uyu angahana tondu we ni waga kindu tagwo patience ya kumenya mundu waku mundu uyu aumite no ithe wao hanaga kana ringi ndaretwo ni ithe kana ringi kwa muhano aiko muthuri waku aumite mucii mataciaritwo ni ithe omweri ukamenyaga andu acio ri mena kindu gitagwo very chronic spirit ya estrangement. Tondu andu acio ri gutiri mundu uyaine wake tondu umwe ari acitwo ni mugithi wa ndagiiria ciongi nake ni mburuhia watuaga macani ciongi nake ni gathe ka matha igokite kugura ng'ombe cionake ni mudinka kau kage niko gakiria gakevwa nduthi. Riu ri andu acio mariana ri matingiaria language imwe matingiaria tondu mbere kindu gitagwo generational heritage matiri nayo common matiri nyamu itagwo common generational heritage. Wakeri the only itagwo factoria iramanyithania mari othe ri ni mami wao koguo ucio na mwana wa githi uri ungi na kuria kungi koguo mundu uyu ri otiga gutuika ati do na ringi kunya wa do ithe otiga gutuika do ithe ri we naria nyina ri gutiri mundu uyu kuria umire na ringi no korwo nyina wao ri ni atimia aria manga aciaraga ciana na amuri ithe na kwa kugania kuraga mundu we ko muthuru waku no wa muthembo ucio ri ndarero ithe no na nyina nake ndio aria tough orio akaruga kwa ni ndamurerire ndathinikie na inywe nunikie muranjuria riu ngukua ndimutige riu mutecio mugatiga no muratigana na moniki tondu already we ni wauma wathi na kuria no mukinyitana ndwerire mutimia waku atiriri nie gwitu kuhana no na ni nyendaga gukamenya baba no no ndiu ndingimenya atia na kandu gaka ni gathumburaga ugu ni kuga atiriri mutimia uyu ni ingira thiini wa kihiko kimenyaga atiriri ndahikio ni mwanake wina kindu gitagwo emotional deficiency kugu ni kuri hindi ri kinyaga kironda gia ithe itagwo father's wound ni kuri hindi ri kinyaga kironda gia ithe gikanunga kugu kiria ngogeria ni ati kironda giki ni kiri munungagirira no ni ndikwenda gikanungirira no ni ngwenda kumuteithiriria o ati ona munungo wa kironda giki ri uri kinya handu wage kumuirithia ngoro okay ucio itagwo wisdom ya muiritu no ikorwo woya ni na mundu ni areuga ati hihi watu timenyaga twahikaniria atia it just happened it never works like that ati gwikora hakuna kitu kama hicho rigi ukorwo wekora na wewe mundu utigitie ucoka uhikie mundu nake kuta past ai no na rucio ni uhikie wiri wake wendemetagwo tupu gwani tigiri ndagika ithathatũ cikoro cikihanda wega thaa 10 mohoro-ini maitu ithare kihanda ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gutetio thuthuria wa mbeo njithi aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muthiru. Thirikari kwagithia kiene riboti ya nyumba ya mohoro ya BBC egie njuragano iria ciatungirio Gen Z mwaka muthiru. Na Senator Cherargei gukumithia njuragano iria iratungirio andu 5 mwena wa Narok muthenya wa ira.
wona cienda wega thaa 10 ng'ang'a wa Njoroge ne ukana mohoro macio na mangĩ maingĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibo ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira mathaa maitũ nĩ mathira wega mũno makĩria na ndĩrona Ndegwa Bull ũranjĩra ũrorete mwena wa Njororoko. Salimiana sana Ndegwa Bull, tukaithanĩrie mwena ũcio wa Njororoko mũno makĩria. Niĩ nĩ ndatuĩte itua rĩa kũhikania na ngĩhikania no kwa ihinda na rĩa mweri ũmwe ngaiguaga mũtumia akĩhorerwo thimũ nĩ arume. Ndamũria akauga nĩ classmates arĩa mathomaga nao college. Ngĩrakara na ngĩmũingata, rĩu arauga nĩ aherete ndĩmũcokie ndeithia tondũ ndĩmũtukanĩre nĩũndũ nĩ ndamũtwarĩte kũrĩ aciari akwa. John Muthoga kuma Kĩmathari ndĩrakuona mũno makĩria. Hi Joy, mbona Good Wives Joaba we ndingĩthoma na kũngĩthia Joy Jomo nĩ araigua erwo nĩ mũthee auga kwenda besh akamute tikumũria kana nĩ wa kai yo tijego nayo Joy wa Macharia nĩ mwageithio uyu muthika andũ matarĩ na tha father nĩ mwageithio mũno Joy wa Macharia nĩ mwageithio mũno nĩ father wa Nyatha akwĩre ũgacera gũkũ Nyĩrĩ na ũkarehwo nĩ Martin Ndung'u kamarĩ tũgoka thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 3 gũkũ nĩ kwa Inoro FM na nĩ mũciĩ wa Tuginotana na nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira the power couple ona tukiendaga topic ya mũthenya wa ũmũthĩ by the way mwina couple yao iwe ona wina anga issue ira tukiragwo ni power nĩ anga issue wina anga na childhood trauma atirĩrĩ mathaa matingĩ twĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na ndĩrona andũ aingĩ piũ piũ nĩ mena ciũria nyingĩ namba ya father ya thimũ tondũ nĩ agũtũnengereria rĩ 0721 421 139 mundu agagwetha ucio woria kiuria kiu gia muiritu wa hora thimu ni arumeri ajethe ndimucokerie hari ungi wanjuria ati kana ithe wao ni akuira ri munini kana makioya step mother kana step father kana step father no marathime step father no heane kirathimo ta muciari wao no akumahe kirathimo gia ithe mureri no ti kirathimo gia ithe muciari. Father, gwĩciria topic ĩno thoni nene tũthiĩ na mbere na mũthenya wa Tuesday na andũ mathiĩ na mbere na gũtũmĩra ndũmĩrĩri nĩgetha gũka na topic ĩno ĩno yarehwo nĩ arĩa makũririe thimũ thĩinĩ wa thimũ ũguo gĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria nĩ agakũragia nĩ ciũrio ciothe ndoka tugacicokia hamwe na itũmĩirwo Joy na rĩu Jomo asante wega mũno makĩria Jomo tondũ Macharia no atũmĩirwo acite ni no ndecite ni irahutia ndingĩthoma Father rĩu gũgeithia andũ erĩ reke ngeithie andũ aitũ a gĩcagi gĩa gwitũ kũrĩa Thung'arĩ ngeithie my sister wĩtagwo Kaibu kana nyina Ndeno na my brother wĩtagwo ithe wa Dave na my brother acio angĩ na my sister nyina Shiro na nyina Mso na andũ othe a wendi mwega na mũthikĩrĩrie wa Inoro FM harĩa hothe ũrĩ ũkamĩkaga sure ugikena gugituka uri thiini wa Inoro FM tondu wona waingira mucio no nginya ngĩuhiga aria marauhana ri guku nikuo mubati guko muri nigetha mumenye uria guguikara mutikahaie kuhanda Jomo. Asante wewe toinuke tutanganja ngeithia andu eri ngeithia mami witu nyina aedi ekuria Jafine na mamu wa father Muigai ni thaa 10. Okay bye. Bas, muthenya wa rũciũ cimani na same time same place jitagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Nina njitagwo Joy wa Macharia na ndĩrona mũndũ gwĩtwo awa baba nĩ mwe haha atwĩre mathaa
torori ne thaa 10 na tumukaribishe thĩinĩ wa show yake na agokaga tene nigetha akahota kunyita muthikiririo geni na nigetha ende wĩra wake tondu especially mwisho wa mweri ni thaa 10 jambo Inoro Mogene Mutare Inoro Hwaine ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gutetea uthuthuria wa mbeũ njithi aria moragirwo hindi ya mirurungano ya Gen Z mwaka muthiru. Thirikari kwagithia kena riboti ya nyumba ya mohoro ya BBC igie njuragano iria ciatungirio mbeũ njithi na seneta Cherargei igukomithia njuragano iria iratungirio andu 5 kuria mwena wa Narok muthenya wa ira. Kuna hii video ya BBC imeweza kuenezwa, lakini shida ni kwamba hawakuchukua mtizamo wa serikali. Ukiangalia katika ile video, hata Mheshimiwa Rais hakupewa nafasi ya kuzungumza vizuri. Mundu urakora ni endirie ng'ombe wakombeirwo mbeca ni andu ao na itura athii agethe mbeca amarihe mbeca ciao na agiteithia itura na andu ao na kuma hindi yo nginya umuthi uyu gutiri undu uri wahaneka na ni turutite wira miaka 5 uyu ni wa gatandatu turorete na tutiri twaheo graduate iria gazetitwo Kenya Gazette. The police should tell us whether there is a shoot to kill order so that Kenyans are aware. If there is shoot to kill order, then we should be told, because what happened yesterday is a senseless killings. It was irresponsible, it was reckless. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro goko nigwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mayane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari ni agithitie kiene riboti iria iracabithirio ni nyumba ya mohoro ya BBC kihithuria uria mobitha borithi na mobitha a mbirarũ mahurire arũrũngani a rika ria Gen Z rithathi mwaka muthiru. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura oigite riboti iyo ndĩrĩ na mũthingi oro wothe, akiuga ta thirikari matinaheo mweke wa gwitetera. Oigite riboti ciĩgiĩ maabitha a borithi kũhũthĩra rithathi hindi ya mĩrũrũngano ĩyo nĩ irathuthurio nĩ honge cia kiwatho iria cihitukitio ni gatiba ya bururi. Riboti-inĩ ĩyo ya BBC, borithi hamwe na mobitha a KDF maronekana kuhuthira hinya makiria na gucungiriria ikuũ cia anake atatũ kuria nja wa cikaro cia mbunge ya bururi. Ni mwandiki witũ Sam Njuguna uri na uhoro uyu makiria. Kuhitukira mwaria wayo, thirikari iteteire na gukinyiriria riboti ĩrĩa iracabithirio ni nyumba ya mohoro ya BBC ĩgiĩ maria mathiĩrĩrĩire hindi ya mirũrũngano ya mbeũ njithi tariki 25 mweri wa gatandatũ mwaka muthiru. Nyumba ĩyo ya mohoro ndaigana gwetha macokio kuma kũrĩ thirikari. Shida ni kwamba hawakuchukua mtizamo wa serikali. Ukiangalia katika ile video, hata Mheshimiwa Rais hakupewa nafasi ya kuzungumza vizuri. Kwa hivyo inaegemea upande moja, na inaonekana pengine kuna nadharia fulani ambayo ilikuwa inajaribu kusisitiziwa na chombo kile cha habari, lakini ni vizuri wajue kwamba tunakosoa, tunatoa rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waliweza kutuaga kama Wakenya wenzetu, na hilo sio jambo ambalo tunaweza kulisifia. BBC irahithuriria mothio ma maabitha a borithi oro hamwe na maabitha a mbirarũ aria marerikana nĩo moragire mbeũ njithi hindi ĩrĩa mbunge ya bũrũri yatharĩkĩirwo. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura akiuga gũkinyĩria rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩgendere ya borithi rwa IPOA no rũthiĩte na mbere na gũthuthuria ciĩko ta ici. Shirika la IPOA limeweza kuchunguza visa 90 kumradhi kwa watu ambao walisemekana walikufa kutokana na yale maandamano ya Gen Z, lakini kuna kesi 22 zimeweza kukamilishwa na wanaendelea kufanya uchunguzi na upelelezi. Harĩ ciĩgiĩ ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, Mwaura akinyĩrĩirie thirikari nĩ yambĩkĩte werũ mũtaratara wa gũthũrima maabitha a borithi a mũhohio. Amu nĩ kumbũkĩte amwe a maabitha aya makoretwo magĩkunyĩra itoi ici thiri na makanyitanĩra nao na gucoka gutabania tharĩkĩra thutha-inĩ. Tunafanya ile vetting mpya sasa hivi iposa tuwaondoe wale ili tuweze kuimarisha usalama hususan katika bonde la Ufa, upande wa Kerio na kadhalika na kule Baringo na kadhalika. Ihinda-inĩ o rĩu mwario wa thirikari ndatigĩtwo na thutha gutetera mũbango wa marĩhi ma ũrigitani SHA, akiuga ona arutani rungu rwa kĩama kĩao gĩa TSC nĩ marakuruhanio mũtaratara-inĩ ũyũ.
kwa sababu tuna walimu 1410,750 na wote wanaweza kufaidi kutokana na mradi huu kama vile ilivyo tu wafanyikazi wengine wa umma na polisi na kadhalika. Thirikari igitariria no iratanya kwa dadura mutaratara wa SHA ona makiria. Katika mpango wote wa SHA sasa hivi unaweza hata kuwasajili zaidi ya wake wanne ili kuweze kusheheni ndugu zetu Waislamu na pia wengine ambao pengine wana bibi zaidi ya mmoja. Fedha ni zile, hakutakuwa na ongezeko, ni chini ya shilingi 300, lakini tuna mpango ambao tunaufanyia ukarabati kidogo hivi tuweze kutangaza rasmi ili watu waweze kuwa wakilipa kupitia M-Pesa na kila baada ya siku. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ cirenda maobitha borithi arĩa makuruhanĩtio na kũraga mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru mahingũrĩrwo thitango. Abitha mũnene wa gĩkundi kĩa Amnesty International Irũngũ Hornton nĩorotete honge cia ũthuthuria cia thirikari nĩguo ĩkururia kũrĩkia ũtuĩria ũcio. Oigĩte Akenya 65 nĩo moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo na nĩ nginya bamĩrĩ ciao cione kĩhoto gĩa kũrwo nĩ endwa ao. Orotete thirikari akiuga yahũthĩrire honge cia ũgitĩri gwĩkĩra mbeũ njĩthĩ acio guoya na njĩra ya kũmanyita mĩgwate. Arĩtie thutha wa nyũmba ya mohoro ya BBC gũcabithia riboti ĩronania ũrĩa maobitha a ũgitĩri mahũthĩkire kũhũra arũrũngani acio rithathi. To have killed, to have forcibly abducted and intimidated and hurt Kenyans over this period. The lack of accountability at this time is very worrying because what it does is it sends a signal to other state agencies and state officers that they can break the law, commit serious crimes, and have no fear of the law being applied to them. So we would call on all the agencies within the criminal justice system to learn from what happened last year and make sure that they can preempt the potential for violence. That is the most important thing. And secondly, that they can manage the protests in a way in which it does not criminalize legitimate protest and also lead to loss of life and injury where it could be prevented. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 5 nĩ moragirwo na angĩ 2 matigwo na nguraro njũru thutha wa itoi irekwo nĩ Al-Shabab gũtabania tharĩkĩra kware-inĩ ĩmwe ya mahiga itũũra-inĩ rĩa Bur kũrĩa kaunti-inĩ ya Mandera. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte itoi icio ihithũkĩire arutwo wĩra acio ndagĩka nini thutha wa gũkinya kware-inĩ ĩyo thaa 1 cia rũcinĩ na kũmahũra rithathi kiundutho. Kũrerĩkana arutwo wĩra 25 nĩ mahotire gwĩthara hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo rĩrĩ mbũtũ nene ya borithi ĩtũmĩtwo mwena ũcio nĩguo gũcokia thayũ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ matorwo mawĩra nja wa bũrũri mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ kũmahenia ciĩgiĩ mawĩra macio. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri amwe yao moigĩte ona nĩ mendetie mahiũ mao nĩguo kuona ciringi 15,000 iria metagwo nĩ kambuni iria ciarĩ imatware. Na Bernard Gathoga kuma kũrĩa Karatina nĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ acio akiuga arĩ atwarwo bũrũri-inĩ wa Iraq hĩndĩ ona thutha wa kũrĩha ciringi 15,000 na ingĩ ciringi 40,000 ndaigana gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio kũruta wĩra. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩwe waranĩirie na mwanake ũcio arĩ kũrĩa mwena wa Gatitũ. Njĩtagwo Bernard Gathogo, ndathiĩte interview mwena wa Gabete October last year 2024 date 27 ngĩthiĩ ngĩka interview ya bũrũri wa gũthiĩ Iraki, interview ya scaffolding ya kũha chuma cia andũ a mjengo na ngĩkĩoyo na ndoyo rĩ ofareta yakwa ĩgĩũka date 27 October ngĩsaina December date 27 na ngĩgĩthiĩ medical January. Ndathiĩ medical rĩ ndacokire ngĩrĩha mbeca ngiri 15 cia medical na ngiri 40. Kuma mũthenya ũcio twarĩha rĩ gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere wĩgiĩ mawĩra macio ma thirikari ma mabũrũri ma nanja. Na hihi kũrĩ ndũmĩrĩri mũkoragwo mũkĩamũkĩra kuma kũrĩ maabitha a thirikari megiĩ nĩkĩ mĩhang'o ĩno ya kũmũtwara nja bũrũri ĩtakoretwo gũgĩkinyanĩra? Gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe ngoretwo niĩ ngĩkinyĩrwo nĩyo tondũ twĩna nginya ngurubu cia WhatsApp ciĩna andũ almost 200 na gũtirĩ ndũmĩrĩri ona ĩmwe ndĩraigua ĩkuruhaine na mawĩra macio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ndonete mũtua andĩkĩte ngurubu-inĩ yake nĩ kuuga mũndũ ũtagweterera athiĩ withindirwo mbeca ciake na mbeca ici twakinya kũithindirwo nginya itiratũmwo tondũ nĩ twaithindirwoire niĩ ciakwa na itirĩ cioka. Na hihi we na aruna aku kũrĩ hihi mendete indo na magetha mbeca nĩgetha maihũrie marũa maya
Hii nĩ mũkoragwo mũkĩanĩria na andũ naku? Twĩ na group ya WhatsApp, he mũndũ ũrakora nĩ endirie ng'ombe, wakombeirwo mbeca nĩ andũ ao na itũra, athiĩ agethe mbeca, amarĩhe mbeca ciao na agĩteithie itũra na andũ ao. Na kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ ũrĩa wahanĩka. Thaa ici kwĩ mũndũ ũkampĩte Nairobi kwa mũratawe tondũ nĩ akĩheirwo mbeca nĩ andũ akoo gĩcagi na ndarĩ athiĩ wĩra no ndangiumĩrĩra andũ gĩcagi. Ĩni. Thirikari yekaga ũũ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩethera mbeũ njĩthĩ mawĩra. Ũngĩra thirikari atĩa? No ndĩmĩrire au rĩ nĩyatũhĩtĩirie. Nĩ ngatho theũri tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ngwatanĩro ya ciama cia maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtabanĩtie mũrũrũngano nja ya wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩtetia thirikari nĩ kwagarara ngirimiti ya ũiguano hamwe na marĩa ngwatanĩro ĩyo ĩratetia nĩ kwaga kwandĩkwo wĩra ta aruti wĩra a gũtũra, makiuga rĩu nĩ mĩaka 5 o maheagwo ciĩranĩro itakinyanagĩra na maabitha acio moigĩte rĩu marĩtabanagia mũrũrũngano oro mũthĩ wa kerĩ kiumia nginyagia minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atuithanie makaya mao. Mwandĩki witũ Sam Njuguna oima mwena ũcio na amũkĩra makaya mao. Amarĩtho makwa ndego Dennis Mbuthi kuma Nyandarua ndĩ mwandĩkwo wa UHC. Kĩndũ gĩgũtũrehete haha na gĩtũrehaga haha maita maingĩ nĩ tondũ nĩ tũrabatara kwandĩkwo permanent, tũtige kwandĩkwo na kandarathi na nĩ tũrutĩte wĩra mĩaka 5. Ũyũ nĩ wa gatandatũ tũrorete na tũtirĩ twaheo graduate ĩrĩa yangathĩtĩtwo Kenya Gazette. Ũrĩa tũkwenda kwĩra thirikari hamwe na Duale nĩwe minister wa health, tũtikũnoga gũka haha tondũ kĩrĩa tũretia nĩ haki itũ. Na wa kerĩ gaka kangĩ karoka tũgakorwo haha thaa 2 tũkĩenda tũheo marũa maitũ na tũheo graduate itũ tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte. Nĩkĩ mũratetia mũthenya wa ũmũthĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Cecilia Njeri kuma kũrĩa Nyandarua, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũrutĩire thirikari wĩra no thirikari ĩno nĩ yatwandĩkire wĩra ĩgĩtwandĩka na mũbango wa kandarathi na rĩu nĩ tũrutĩte wĩra mĩaka 5 na rĩu tũrenda thirikari ĩtwandĩke wĩra wa permanent ta andũ arĩa angĩ marutaga wĩra tondũ tũrutaga wĩra thĩinĩ wa thibitarĩ imwe thĩinĩ wa mogwati mamwe na andũ arĩa angĩ na ithuĩ tũrĩhagwo ũru mũno. Koguo nĩ tũrokio tũrahoya na Jumaine ĩno ĩngĩ wa kerĩ tũgakorwo haha nĩgetha CS Duale tondũ nĩ atwĩrĩire atĩ nĩ ekũhingia maũndũ macio na nĩ egũtũhe wĩra wa kudumu nĩgetha tũgoka Jumaine kũgĩra marũa maitũ. Koguo ũrĩa tũroria nĩ atĩ thirikari ithiĩ na mbere ĩkĩmenyaga atĩ no tũrathiĩ na mbere kũrora na no tũgũka rĩngĩ na rĩngĩ nginya tuone atĩ nĩ twanengerwo marũa maitũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Mĩaka 5 nĩ mĩaka mĩingĩ mũndũ agĩthurumwo. Ceceni hakuhĩ nawe. Senator wa Nandi Samson Cherargei nĩ akomithĩtie ngero ya kũragwo kwa andũ 5 mwena wa Angata Mbarakoi kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Akĩaria taũni-inĩ ya Eldoret, Cherargei oigĩte mararĩ mahĩtia manene ma abitha a borithi kũhũthĩra rithathi kũng'ethanĩra na arũrũngani acio. Aigĩte aikari acio mararĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana na ũguo ũrarĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari wa gũthikĩrĩria kĩrĩa maratetagia. Andũ acio maroragirwo makĩrũrũngana gũtetia kũgaywo kwa mũgũnda wa eka 6,000 nĩ maabitha a thirikari mwena ũcio wa Angata Mbarakoi. The police should tell us whether there is a shoot to kill order so that Kenyans are aware. If there is shoot to kill order, then we should be told. Because what happened yesterday is a senseless killings. It was irresponsible. It was reckless. We are just telling this was acts of criminality and massacre in modern day Kenya. And therefore, I don't think Independent Policing Oversight Authority, this is more than professional misconduct of the police. I expected the IPOA with the Director of Criminal Investigations to immediately, and Special Crimes Unit, to especially swung into action and arrest the concerned police officers so that justice can be received or can be achieved by all Kenyans. And therefore Inoro hwaine ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Muthia kamiti ya urumwe na wiguithanio wa bururi NCIC ni thaganĩtie kana nĩ thingatĩte ndũrĩrĩ cia Thamburu na Turukana gũikarania na thayũ na kũnina ngucanio iria makoretwo nacio. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya mũcemanio wa kamĩtĩ ĩyo na mũingĩ wa ndũrĩrĩ icio ũrĩa ũtabanĩirio kũrĩa mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratarĩria. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na wĩiguano bũrũri-inĩ NCIC ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩcemanio ya kũrĩmĩra thayũ gĩcigo-inĩ kĩu kwa ihinda. Mũcemanio wa ica ikuhĩ ũgĩkĩka mwena wa Rumuruti Laikipia kumana na itũmi cia kĩũgitĩri kũrĩa komishona wa kamĩtĩ ĩyo Dorcas Kedogo orĩtie ndũrĩrĩ icio igĩrĩ kũnina ngũrani ciao na kũrũmĩra thayũ. And therefore we don't see why they should keep on fighting because of cattle rustling. So what we are doing is just to make sure that we remind them that human life is very important. So they should not be able to continue stealing from one another, and also the revenge that they are taking should not be there. They should be tolerant to one another, and they should in fact try and look for other ways of how they can survive, because if they continue doing that, then we are afraid that we may lose Kenyans and innocent Kenyans. Atongoria a mbeũ njĩthĩ kuma ndũrĩrĩ icio cierĩ maugĩte wĩkũanĩri na ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire na njĩra nene ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Mbeleni mashibi walikuwa na nguvu sana kwa sababu walikuwa na askari yao pamoja na madio yao na madisi na wasee ya amani, lakini imeondolewa kitabu hiyo njia. Uchochezi aina yoyote, mtu yeyote ambao wanachochea, hata kama yeye ni nani, hata kama ni bunge, hata kama ni nani, afadhali serikali ichukue hatua kali. Tunaomba special forces warudishwe Baragoi, and if that's not the solution, basi hii mambo tutakuwa tunaimba hapa usiku na mchana, alafu dunia Baragoi itaendelea kuangamia. Atongoria matiganĩte ona kũhana ũguo nĩ mathingatĩte ndũrĩrĩ icio gũteanĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda nĩguo kũhotithia ũthii wa na mbere na thayũ wa gũtũũra mwena ũcio. Leo tumepatanisha jamii wa Samburu na wale wa Turkana, tumekutana kwa neighboring county Laikipia, na wenye tumekutana nao tumechagua the peace influencers. Tunataka tukirudi huko Samburu county waende waongee na watu wao ili waishi na amani. Hii mambo ya kuoana na kuibana ng'ombe, mifugo kila wakati inaleta uhasama kati ya jamii zote mbili. Kwa hivyo tunatumaini baada ya hii at least amani itapatikana. Ngĩribotera Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Showa. Round 1. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the truth, the messenger says so. Shua ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Uri muturathi, ukurite urorete na iguru, niguo muri wa itimu, no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitabiro, igagitamba gutamba. Muti ugagikinyira gwikinyira, uati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua no wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biacara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe ya biacara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu mũgũnda nĩguo nĩmire nacio mbembe ngahanda, rĩu rora nĩ ciatuĩka ciayerwo gũkũria thangari. Ndũhorere. Amiranĩrĩ nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega wenda kũnina ria na ngothe na tũnyamũ tuothe mũgũnda-inĩ waku wa mbembe, magakũrehera Maize Succeed 280 OD. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno nĩ ndawa ya kũhukia kaimana ria riothe mũgũnda-inĩ waku wa mbembe, na tondũ ingĩhinyia ici ciothe haha rĩ, nĩ tũrokanĩre o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na ma kũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Mũrĩmi, rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Baltechem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDD, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Efixatop, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Baltechem o rũciinĩ tũkĩhagaria. Wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Showa. Tago Fantaskirago kumba Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo, ule wikaraga kule Boston.
ona ngongo na ngongo. Nditagwo Njuki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Ndoa Katara. Nditagwo Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Ndikagiriria showa. Yumagarete njuguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kimwende vio inde amaithurio na inde ya kwegekeno tugeko ikindia siragia tene ngoka kwerira kaitha furia ruracio nenda konirwa tingatiro kanyange burotine wegothie njaga weumbele netoria ndaiguire waravu kanwaga kukanyo sokageria kinya ndwakuru barumire kevini kwera kerera korondage na mathagu ote kumbuka ingeturaga thiaga na ndinoge getomine wanogirie wambia metugo arata kwa majera giathio na ndeinya. Maigano kagawe mureu nangakira wanyitirwo mukenywa na kafyo ngyoka gukuruta arata komajera yatendekerimo ndokwo na taraithero tarora miatoka isina sione dangari si oire musie ciana nacio yekore mona koruta kemira ando aitora matuonaga makaira ngoro orondage na mathagu ote kumbuka ingetoraga thiaga na ndinoge getomine wanogirie wambia metugo arata kwa majera giathio na ndeinya.
isiorona nienjekerethe ithoire ciengacu methamwa ndwarire nduka ngagũre njiki nĩkũigua ũru ndona maciaro mawendo nĩ ũrimũ tigani ciana ingĩ agũthema ũriganĩre njũkia gĩtĩo gĩakwa kũrĩa no ningĩ njiganĩre yanyiru nĩ meciria ningĩ nore korwo ndagĩa na mathagu wote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathio na ndĩinya korwo ndagĩa na mathagu wote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa manjĩra gĩathio na ndĩinya shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua It's Empire Records. etagwo Katempa rũrũ etagwo mathagu ruo rwakinyia thaa 10:30 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twakũgeithia mũno mathaa maya mega ma hwainĩ na ningĩ twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya shua mũthenya mwega wa Tuesday tarĩki 29 mweri wa kana mwaka wa 2025 tũrehoka atĩ matũra makwa nyine mega tũrehoka atĩ wĩ mũmenyerere mũno na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe no tũrehoka atĩ no ũthiĩte na mbere na kũruta mawĩra marĩa makĩrĩ kuo na ningĩ ũkerutanĩria ũgekĩra kĩo mũno nĩguo tigĩrĩre atĩ wasukuma gurudumu hili rĩu ndagĩka 31 thutha thaa 10 cia hwainĩ twakũgeithia mũno twakũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe o nginyagia thaa 1 hwainĩ Inoro FM Inoro KE Njuguna Rimo Official na of course mũndũ gwĩtũka Rwĩmbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra tũigue wega tũgĩcũacũa twĩ hamwe mbere no karibu sana niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũri nũndũ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra hello jambo hujambo nashukuru sana hata mie nashukuru nimekuja hapa ndio tuweze kutembea aste ndio kuni kushua aste ni kushua tunatembea aste kwa mwendo wa aste ndio and I'm proud to be a Kenyan. Yes you are kweli twala kamsemo kau no nigacho kirega kiringithio gitakio kwali hindi ya CSU uriho wari bari niwe wari mwaria wa thirikari ni wari ba eni uria uyu wana guku kianda uria urari governor wa kuria Machakos Alfred Mutua ari niwe yakoragwo ari niwe washuta wa kibindi kiria gietagwo riri Cobra Squad the Cobra ara kibindi gina Cobra Squad ataingiraga na rwĩmbo rumwe rwa rumba niliambiwa na babu yangu Cobra Squad itawatoa wote rĩu nĩ atũthingagĩrĩria hĩndĩ ciothe mũndũ angĩaheirwo kamweke ga kũmũria kĩũria rĩ nĩ agũthingagĩrĩria wambĩrĩrie na I am proud to be a Kenyan na jivunia kuwa ũkĩmũria kĩũria hĩndĩ ciothe no nginya ũngĩambĩrĩrie na jivunia kuwa Mkenya nĩwe wokire na ũhoro ũcio tũicoa tũkĩona nĩ gũta na thutha mũtherire indo iria ciambĩrĩria gũthondekwo manufacturing nĩguo gũpromote local manufacturing rĩ cikiambĩrĩria kwandĩkwo proudly Kenyan na nginya ndege ikiũmbũka na kabendera rĩ hĩndĩ ĩrĩa ciũkaga gũthoitha rĩ hĩndĩ ya mashujaa rĩ ciothe mashujaa na jamhuri nĩyokaga proudly Kenyan pilot acio maicoa makĩonanga nĩ kawana
You see, to be proud, go take pride yake nduri. Nigetha utake pride yake nduri. No nginya akoo ni kindu kiraguteithia. If at all you are civilized. No mwaka iko ni kiraguteithia. No mwaka iko ni kirateithia community kana at least giguteithia we ona gikia guteithia community. Tariu twa muthi uyu ri you no wite atiriri you proudly Inorian. I'm proudly Inorian. Na kuri ndari proudly a teacher. Nito twa twa ndagikaga ona twaga kuingiha ri tu twari tunini ni tunene. Rona ne to impact ga uturo-ini wa twana. No ithuĩ kwanja agikuyu ri rimwe ni tutikaga pride na tundu tutara impact muingi. Tutai hadu turakuria bururi. Because you see mabũrũri maria mathiaga na mbere ri kana society iria eherio na bũrũri ugehoro wa society civilized haria hothe ngikorwo ri nigua makioya pride ya riri ya inventions. Yes, an invention is something to take pride in. Atiriri oginyagio muthi no kuheana guhoro wheels in Mesopotamia. Wheels in Mesopotamia kana Wright brothers uria ma discover kiubuki. Ndio ndietagwo ndege tondu mandiari na ritwa. You see, it is something new. Okire o uguo nikiona ndiritwa ria gikuyu tondu guku gwitu ri they existaga ndege ni kindu tuoire uguo tukimetua ta nyoni. It is true. Riu ithuĩ ri tokea tuona hake ombukaga ri kiari na ritwa iritu ri guikara airborne ri ni ndege. So riu nikiona nginya ndege riu ciothe tuciitaga ndege ni nyuni. ukaigua mundu akiuga atiriri, you see, in Mesopotamia these people invented the wheel. Yes, they you did. Cannot reinvent the wheel. You can't reinvent. Yes, ndungicokera kuguru hindi ndungithundura kindu githundure no replicate no ucokerire ukaigua cio nio mathundurire ki ukaigua cio nio mathundurire kuguru na magakenerera muno horo ucio. Andu ala civilized ni igua makiuga atiri no but I was there during the vaccine for malaria. Tariu hari na Dr. Mwethera na no waguku ni mugikuyu. You know Dr. Mwethera? No. Uria waheirwo nginya award wa discovery riri dawa ya go prevent HIV and AIDS. Ona itwa murehete guku hindi imwe niwe wathondekire dawa yo gel area ya go prevent HIV and AIDS. Yo niriko tamiuge biyo hari dawa iriho i preventaga HIV and AIDS. Dawa gel yari ni gel tondu ona ya kuhaka ona ni atureheire nayo ndinayo ni wahuthira twakoragwo aca ndikoretwo ngi expose mogwati-ini no ni atureheire tagwo Dr. Mwethera na ni recognizirwo muno ni President Kenyatta, the former President Kenyatta ni amuheire award. Yes, President Uhuru Kenyatta ni amuheire award akiuga niguo mundu ahiro kiheo ni Kenyatta ndona no akwa kurite muno riu ti ucio ti Kenyatta urio ungi ni Kenyatta uyu urariho o riu hindi yake ya muico tenya yake ya muico o matuko-ini make ma kuheana riri matuko-ini make ma kuheana nyamu ici cietagwo OGW na QHD. Riu kwanja yake ri ti ria ya kwandikwo ni ria ya gutangathwo king'ang'a-ini. Dr. Mwethera ona ndari kuo by the way ndathiete jamhuri icio eragwo o ario mihango-ini yake ya kudiscover ki dawa. So ukaigua atiriri I participated tau Mwethera akiaria ri no uge ni a participate hari gwetha dawa ya HIV and AIDS. Iyo ni milestone na ne ukuigua riri ona mundu ungi akiuga atiriri nie ngoretwo ni ithuĩ ni ithuĩ tuambite task force iria ikoretwo igithuthuria uhoro wigie murimu wa malaria na tuna gwetha vaccine ukaigua atiriri ni kaundu karahutia tiga kwao ri tiga weri ni karathie far and wide ni kahutĩtie andu aingi nginya ki mabũrũri no ngiri ukaigua kirwo atiriri mundu ona tiwe ore recognize ni kwirwo aci angi nio maramu recognize ati mutumia ucio ndukumuona
andu akuru ena andu magana matatu aigite thiini waki wa mucie andu akuru na haria murari muthenya uyu hari ndi twari kuo hari hana ni guku kia busa ni ndiathire no guku ni ndonire mohoro macio guku kwa ino ukaigwa tiriri fiu mundu ucio impact iri ari nayo bururi-ini na itura na kuna society ri rä kå rä andå angä nao mani matekaga pride na tå ndå twa wana no mo maititandie nawe nä iguaga må ndå å cio pride kä å ndå kä rä a arenjibunia nakio kuwa mkenya rä okä nä kä ega na nä aheagwo gä tä o nginya nä ayangä na akarekwo arie no wathikä rä ria hatirä å ndå ara impact må ingä å iguaga atä rä rä ai makä nyimire mweke wa kwaria na nä niä ndaririe nake rä a må ico akä hurå ka agikua ndamunyitite guoko uguo ngeigua kwarigoya ngimenya ndariho ani na nginya mathiko-ini nginya ukoria ati komiti igithi na mbere wiguaga atiriri komiti-ini riu ri ta twira atiri karwimbo muthuri ucio ni arakuire akenete no kameki to demand to wana muthenya wa mathiko teno nginya utumithirio thuiti ta ya family atene na koigo ne na koigo ka muico kama kui no gakaruta mathiko-ini na ndungienda woneke wihumbite uru kauga atiriri waneo microphone ri woneka ugibora ri muharia wa family ri agoka agakuhehera agakwira atiriri karwimbo na tutirenda thoni nukae kurutira karatathi mathiko-ini nukae guthoma handu ani iguaga ambiriria na riri ati gweciria inyuothe nĩ mũranjigua mũkui ndiramũĩ mũno no nĩ niĩ ndĩna ciugo ciake cia mũico nĩanjĩtire na ugie atĩrĩrĩ rĩu ndagĩka cia mũico ugie atĩ na agĩtumbũka gũmenyeke rĩu icio mau nĩ mandagĩka ma mũthia agĩũka kũhora nĩanjĩtire akĩnjĩra mwanake niĩ rĩ ngũgũtũma gwakwa ũthiĩ ũmere atĩrĩrĩ ainyainyainyainya ani uhenagia andũ nginya mathiko-inĩ na magetĩkia ũmerĩte atĩrĩrĩ akĩamba akĩnjĩra eroi na tu pride tungi ta riu gukire mundu utikaga pride ukaigwa mundu aregana atiriri muri kirabu muri au kirabu ri muragurirwo kindu inyuothe hakaituka muthuri ukona amwita kamanja ukatwe haha kamanja agoka ukaigwa mundu mani aratiki pride kamanja uyu kuona kuma ciarwo atuire muhonoku atuire na kiremba nie murona haha ni nie mundu wa mbere kumuheruhia rwa murati na akanyua aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndagĩka 18 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mbere no twambe tũgũtware mwe kwa mwe nginya gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Coca-Cola nĩ tondũ nĩingĩanie gacĩra kangi ũkũrorete kũmũthiri ũgũthiaga kũ tũngĩanyita tuhihinyo tuoho na tuhingiro
Take to abiriwe ga Coke man. Ogwo, ari toru gwa Coca-Cola, turakuririkania akamata 200 ml on mbao. Ogwo ne kugato ina shiringi 20. No akenera soda ya kabuni ya Coca-Cola. Ukaigua mwago muingi muno ina shiringi 20 ukinywa Sprite. Ukaigua mwago ona makiri ukinywa Fanta Black Currant kana Fanta Orange. Onatogwo wika ukinywa soda ya Coke. Icio ciothe acia 200 ml iria twendagirio na hau kabere shiringi 25. Ari ni tuikite reviewed downwards ni ndo hagitumi kiu turauga akamata 200 ml na mbao. Niwe gangolirikania ati nduri dukone mwogu ematora ini ungitonya utuiki ati ndugutungana na 200 ml na mbao. Nikio gwa Coca-Cola turakuririkania ringi tugakwira ati it's real magic. Ari mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia metumi Murang'a Koibe withaga etagwo Wago wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wago wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Ehihi Wago ni karagira arume migongo. Ehihi mari uratana karoi wa Gakure. Wago wa Makeri. Ali Bad Tickets ne ngiri 1 na 500. Advance Tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wago wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurara na niwe enga yeona marwa Nyokafi oyu he hindu wirigite kuhanda kabici na ndathie kurora kabici ngundire kunjikaga ya kabici ri yahanaga oro uguo ona tigoro uguo ona ndia kunjire wega na ndathiete hau thoko ngerwo mundu arakomereirie kabici ngigura tathikiriria riu andu aria metagwo Syngenta ni maturehire kindu gitagwo Gloria F1 iyo ni riku tamenya yari dawa ya kuhuhiriria kabici ikauma wega no riu ri mari na dawa ingi makiria njega iretwo Gloria Star F1 kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM koguo ndathie duka-ini umuthi njetie Gloria Star F1 kethie duka Ndero gueithie muno ne mundu gwito Mary Michael arauga usalimiwe sana. Umesalimika. Alio kuria matora ma kindu gigitwo 44 umemsalimia. Umesalimika sana. Ndio muno ane mundu gwitagwo Rachel Jenga. Yes. Alio kuria gwitagwo Iraq Baghdad umemsalimia tena. Umesalimika sana. Anawageithio ne mundu gwitwo Mother Bobo wa Makomboki na of course ni kugeithio muno ne mundu gwitwo Jamrata Jose. Yes. Anasema kusalimia sana. Umesalimika sana. Anasema pia amesema nikusalimie. Umesalimika. Salamu zisizo na kifani. Hata wewe umesalimiwa sana. Na nani eti? Na Kafamiano. Leule, the funny thing about Kafamiano ri. Twacemania guku ni ndona hata damu. Riu ni hindi etikira kunjira. Miano athomithagia cukuru yetagwo ri St. Justina iri Nanyuki na ni ndari head cukuru yetagwo Mamuroko iri kuu Nanyuki so twari neighboring school na mundu gwitwo Kafamiano kari ka mwalimu kanyinyi kijana ari kijana na ni ndari mwili munene Kafamiano no ngwira kiuga kinene andu acio mari hakiri nyingi ri na omati heagwo mwiri munene atiga kwaria guo au riu rwigwe ko kiaria wana acha andu aria mari mwiri munini ni makona hakiri nyingi ndu nake ngai njuguna ni akona njira ya gu compensate akurihiria okay weri wiciragia ngai agiririe guru
ihitage niki nyamu iria ingi na gucitengeria wiciragia Ngai agiririe tengeragia niki tondere ihenya ni ku balance nature akimihe kindu iriri ya kirugame kirongie riu nake miano uguo wonaga aheirwo hakiri nyingi riu nikira ni way of God of balancing ndakae gucinda cira mai na kuhure agucinde hinya na kuhure nama kotona andu ala matongoragia kigeranio tumundu tu twako twipirima ri tutongoretie gako kari kanini no haria thutha ri ukona Seven haria thutha wa lora ri kandelero le kata form 3 no kimeciria A4 Mani hetu iritu tungi twacokerire tugitukora 7 tuiritu no tuiria yanyu ni gwacokeragwo no tikaingi itwende ituri no kinya no ni ndoka ndatuika mwarimu ndareganire na gucokera ni ndiacokirithagia ni ndacokerithagia riri icio riu acio mari extreme onaga mago meke 8 atiriri hari ndo mungiiga mwana thukuru mukone thina muigire kuu hendi ucio tondu endaga kuhurwo transfer acokerithiria nigetha itire yake gwika ri ikorwo iri njega no atigira mundu ungi mathina wendi mweru ucokerithirie ciana wacokerithia kiri gia 6 na nikiambirie kumenya conjugolite discussion ni kira discuss na mwarimu ri ni kiragire kwenjwo nderu hamwe na njuire niki tu tungi twacokerithirio mani ri tutiari tunehene no ithuĩ twari anini makiria ri mani tugaga atiriri ati kona iria ri ona kona o riu ni kirathi uria kigayaga tukona na turu ru ithatu ru imwe ri ithe o ru iria igire cimeico ri cina kona riu acio maikaraga kona kamwe riu tugaga mani iyo ni kona ya cucu gaito meta zuzu ari umuthi uyu ri ni ona esteem ya airitu acio ri ni ari thi kundu kunene ndwe primary na ku esteem ni huaga pi no na gucokerithia mwana ndukana cokerithie mwana wa max 8 na 90 ta cokerithia mwana wa max 200 ucio no improve re kirathi kiu no mundu ri na 8 ri reke athie arikie. These people are talented and gifted elsewhere. Mako magifteirwo kundu kungi. Mundu ucio atwe gutuma kabudana gake ri agatuma na gagekira mahua. Mundu ucio atwe gutuma gakuo guku ku design na ka dress ugu gaku kana gakuo gaku ri ukona mundu ucio ni design yo wega. Ndio nayo ra muhuririria githungu ati na history ya Menelik tu. Na uti andu akapura igutuma nguo ciake. Acio ni andu magirire kuikuipwo na skills. No ru arimu atene na ni mahitagia muno. Mani kade ragire fiu mwana uyu kuma 4 ginya 6 ndari ya guthaigana abana uroka kumucokerithia 7 eke atia wacha amalite aende ayuria ihuti na mitugo yo mani yakona hendi ati ndagathukie mini niwe ndagonege onogere 6 na 7 yurege nigetha ndukanathi guthukia mini ya 8 ndaika kenda ari ungi nake ngurikirie ari na riri na kihia cokerithitie miaka 3 miaka 3 o athi transfer ni athiaga nakio tondu gitie na mbeca cia guthi secondary ri riu akira agicokere na ni giakinyagia 400 nigetha agagitwara ati next year kia muthondekeire mini miaka 3 kwina kahe guku kurari na max 400 icukuru no yakwa ni kinyagia max 400 no utie mundu waroraga kau karakinyitie 400 getagwo atia ndio kari ga project gake o cukuru iri athie itarakinyagia 400 ukaigwa mwana omwe ni akinyia akinyirie mana miaka
Kinoga nĩ gũkinyagia magana mana. Anoka ona tika wangege kirite piroro-ini. Nĩ wehendi no wĩke ũguo. Wĩkire mũrutwo. Wetha ihĩ ithatũ. Njuge piũ. Uciandĩke tarĩ wĩra. Andũ aingĩ ki university jione wĩra rĩ. Uciandĩke kĩrĩa. Uciandĩke wĩra. Chithiage thukuru ĩrĩa ũrĩ igakinyia magana mana. Tuge thukuru yaku ndĩrĩ ya gũkinyia magana mana. Ndagĩka mũgwanja mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici mũgwanja twambe tũthiĩ rĩngĩ gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Coca-Cola. Harĩ tondũ gwa Coca-Cola nĩ twakũririkania atĩ huko unakamata 200 ml na 20 bob na mbao nĩ atĩ soda ĩrĩa ĩraumaga ciringi 25 ya mililita 200 rĩu ĩrauma ciringi 20 ĩrauma ciringi 20 nĩkĩo tũrauga akamata 200 ml na mbao. Mwago mũnene nĩ atĩ ndũrĩ nduka one mũratonya ũgatuĩka atĩ soda ĩno ndũgũtũngana nayo ĩrĩ thĩinĩ wa cuba ya ngirathi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkaigua atĩ ĩkĩrĩte ngasi wega ũkaigua atĩ nĩ ĩragũcanjamũra makĩria na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe ũgakorwo ũkĩmenya atĩ ciringi ciaku 20 andũ ina mũthenya ũngĩ ona ũmwe ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkũigua ta citangĩkwehereria nyota ya soda ĩrĩa wendete kũruta Sprite gũthiĩ Fanta Orange, Fanta Black Currant ũndũ ũmwe na Coke icio ciothe ũgĩtũngana nacio thĩinĩ wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Gwa Coca-Cola no gũkũririkania tu akamata 200 ml na mbao. Coca-Cola, real magic. No one no time if you no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mention just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake Bilo Pwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Aikari agatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe.
Aliu tuna ndeka igiri tu mbere ya tuiguite mohoro mathaa 11 cia hwaini thino ndeka icigiri areke twambe tugutware kuria gwa kindu gigwitwo View Travel. Ni tondu gwa View Travel twenda kuririkania tembea Kenya na View Travel mweri uturi wa April wa May undu na June. Kana kwenda guthie kundu gugwitwo Sandy Beaches, kana kwenda guthie kindu gigwitwo Bush Drives, agutire kindu na kimwe utaratongana na kio ana kiria gitagwo unbeatable rates. Ni ate mathogoro utangitigithia na toguo wika ani wega tukwire ati kuri na kindu gigwitwo special offer kuri andu aria marabook na View Travel exclusively. Ani andu agitumi kiu acerera viewtravel.com hau ni gukora hena maundu maingi agatagate wa macio maingi ni kindu gigwitwo lipa pole pole ana View Travel toguo wika no gutungana no horo wa gwika booking ciaku cia guthie kuria gwitagwo Sandy Beaches ona kana Bush Drives. Toguo wika no hure thimu no wandike SMS ona kana WhatsApp 0703-254-254 0703-254-254 0703-254-254 View Travel, Dream, Explore, Discover. Leo nige kenera na wigue mwago tu courtesy of Coca-Cola. Ni tondu kwa turakuririkania ati unakamata 200 ml na mbao, unakamata 200 ml na mbao ni ati soda yaku ya mililita 200 riu uramikenera na ciringi 20 mugaru na ciringi 25 kana 25 iria turaguraga soda ino matuka-ini. Riu ni rikitie gutuika reviewed downwards ni ndu agitumi kiu kamata 200 ml na mbao. Watonya duka-ini etia Sprite, etia Fanta Orange, etia Fanta Black Currant ona kana witie Coke icio ciothe cia 200 ml cia thĩinĩ wa cuba cia ngirathi kana RGB. Awagitonya duka-inĩ ndukaikuga twĩna ciringi 20 mwago ndũngĩgomana naguo ani tondu unakamata 200 ml na mbao. Agwa Coca-Cola no gukuririkania it's the real magic. Riu ni 11 cia hwaini twambe tuigue matemo muthuri. Reke twambe twamukire matemo muthuri. Twambe twamukire matemo muthuri. One hu wona twacokereria ni githaa gia keri tuthie na mbere na gucwacwa. Ni njitagwo Njuguna na Wairimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 11. Thirikari ni yagithitie kiene riboti iria iracabithirio ni nyumba ya mohoro ya BBC ikihithurio ria maobitha borithi na maobitha mbiraru mahurire arurungani arika ria Gen Z rithathi mwaka muthiru. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augite riboti yo ndina muthingio wothe akiuga ta thirikari matinaheo mweke wa gwitetera. Augite riboti ciege maobitha borithi kuhuthira rithathi hindi ya mirurungano iyo ni irathuthurio ni honge cia kiwatho iria cietikiritio ni gatiba. Riboti niyo ya BBC borithi hamwe na maobitha KDF maroneka kuhuthira hinya makiria na gucungirira ikuo cia anake atatu. Mwandiki witũ Sam Njuguna nuri na riboti ino. Kuhitukira mwaria wayo thirikari eteteire na gukinyiriria riboti ira iracabithirio ni nyumba ya mohoro ya BBC igie maria mathiirireire hindi ya mirurungano ya mbeu njithi tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muthiru. Nyumba iyo ya mohoro ndeigana gwetha macokio kuma kuri thirikari. Shida ni kwamba hawakuchukua mtizamo wa serikali. Ukiangalia katika ile video hata Mheshimiwa Rais hakupewa nafasi ya kuzungumza vizuri. Kwa hivyo inaegemea upande mmoja na inaonekana pengine kuna nadharia fulani ambayo ilikuwa inajaribu
sisitiziwa na chombo kile cha habari. Lakini ni vizuri wajue kwamba tunakosoa, tunatoa rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waliweza kutuaga kama Wakenya wenzetu, na hilo sio jambo ambalo tunaweza kulisifia. BBC irahithuririe mothio ma maabitha a borithi oro hamwe na maabitha a mbirarũ arĩa marerĩkana nĩo moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa mbunge ya bũrũri yatharĩkĩirwo. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra akiuga gũkinyĩria rĩu rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩgendere ya borithi rwa IPOA no rũthiĩte na mbere na gũthuthuria ciĩko ta ici. Shirika la IPOA limeweza kuchunguza visa 90 kumradhi kwa watu ambao walisemekana walikufa kutokana na yale maandamano ya Gen Z, lakini kuna kesi 22 zimeweza kukamilishwa na wanaendelea kufanya uchunguzi na upelelezi. Harĩ ciĩgiĩ ũgitĩri gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, Mwaũra akinyĩrĩirie thirikari nĩ yambĩkĩte werũ mũtaratara wa gũthũrima maabitha a borithi a mũhohio, amu nĩ kumbũkĩte amwe a maabitha aya makoretwo magĩkunyĩra ito ici thiri na makanyitanĩra nao na gũcoka gũtabania tharĩkĩra thutha-inĩ. Tunafanya ile vetting mpya sasa hivi iposa tuwaondoe wale ili tuweze kuimarisha usalama hususan katika bonde la Ufa, upande wa Kerio na kadhalika na kule Baringo na kadhalika. Ihinda-inĩ o rĩu mwario wa thirikari ndatigĩtwo na thutha gũtetera mũbango wa marĩhi ma ũrigitani SHA, akiuga ona arutani rungu rwa kĩama kĩao gĩa TSC nĩ marakuruhanio mũtaratara-inĩ ũyũ. Kwa sababu tuna walimu 1410,750 na wote wanaweza kufaidi kutokana na mradi huu kama vile ilivyo tu wafanyikazi wengine wa umma na polisi na kadhalika. Thirikari ĩgĩtarĩria no ĩratanya kwandandũra mũtaratara wa SHA ona makĩria. Katika mpango wote wa SHA sasa hivi unaweza hata kuwasajili zaidi ya wake wanne ili kuweze kusheheni ndugu zetu Waislamu na pia wengine ambao pengine wana bibi zaidi ya mmoja. Fedha ni zile, hakutakuwa na ongezeko, ni chini ya shilingi 300, lakini tuna mpango ambao ufanyia ukarabati kidogo hivi tuweze kutangaza rasmi ili watu waweze kuwa wakilipa kupitia M-Pesa na kila baada ya siku. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ manyitanĩire na kũhũthithia mbeca cia kũrĩhĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti bithi. Maugĩte ũyũ nĩ mwerekera moire kumana na ũritũ wa mũtũrĩre na makĩria kũhotoma kwa ũrĩithia wa mahiũ, rĩu makiuga marenda gũtigĩra ciana ciao igai rĩa gĩthomo. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana rĩu aikari a Inkirorit gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ kũhũthithia mbeca marĩ na muoroto wa kũrĩhĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ itehotete bithi, na ihinda-inĩ rĩrĩ ciana iracokereria thukuru marĩ na matanya ma kũrĩhĩra ciana 106. Kama mzazi jana alikuwa amepanga ause ng'ombe, hata auze hiyo ng'ombe yake leo. Kama alikuwa amepanga kule deni, leo amepata hiyo pesa, kwa hivyo mtoto ataenda shule. Kufika next year tunataka kupeana basari basis on performance ya mtu. Kama mtu atakuwa na perform mzuri, mimi nitakuwa na zawadi yeye kama zawadi mzuri, kwa sababu kitu ya maana sisi tunataka kuona watu wakiwa wanaendelea vizuri kwa masomo. Aikari aya makiuga kumana na mitangiko na moritũ marĩa makoretwo magũmĩire arĩithia mahiũ, mathomo rĩu monekanĩte arĩ omwe mwĩhoko wa matukũ mokĩte. Zamani jamii yetu ya Kimasai tulikuwa nyuma kwa kimasomo, lakini sasa inaonyesha ya kwamba sisi wa Masai tumeamua watoto wetu wasome. Sasa si tumeamua kitu tunaweza mpatia mtoto sio kulisha ng'ombe wala shamba, ila we consider education ndio kitu ya muhimu ya kumpatia mtoto. Ile kitu mzazi alikuwa anaachia mtoto ni urithi ya ng'ombe na urithi wa urani, na kwa sasa hiyo yote imeisha, na tunaona mahali nchi inaendelea, kila mtu anakaza kamba na mambo ya elimu. Nĩ ndeto itũgĩrĩtio nĩ aciari arĩa ciana ciao igunĩkĩte, makiuga nĩ mũrigo mũritũ maũrĩtwo. Wakati ukame ulikuja ulimaliza mifugo kabisa, kwa hivyo community walipokuja na maono haya ilitusaidia kama jamii. Maana unakuta kuwa uko na watoto university, uko na wengine secondary, wengine primary, na imekuwa ngumu kwa jamii, lakini hii imesaidia sana community. Niko na kijana ana graduate September na pia amekuwa akisaidiwa tuna ibasari. So I just want to thank the community for this initiative, na wahisani wetu pia tunawashukuru sana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kĩarie. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwainĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa
Round 2. Topical Tuesday. Showa Togo Fantaskirago Kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Togo Wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Togo Joki aliye Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Togo kefanya kuma Boston Massachusetts No turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiredia tafarira ya showa Yumagaredi juguna na karibu maigira Kada dhima ona ikatumamenya maudu maige Thank you Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Oi uri wona mundu murakarira ni Jehova we nyone itagikienda ku imagine ndirakwira atiriri andu aingi mararuta wira makaga umithio ri ni kurakarirwo ni Jehova na ndagithomire kamuhari ati Jesu okire kweheria marakara ma Ngai atiriri ndurajuria marakarirwo ni Ngai niki marakarirwo riri to ni maregire kuiganira na kao haya na mukara kwene ri ni ta mutaro muriku uri ogwaga hori akoragwe murakarire ni Jehova ati ona githori giake ni ta githori ni ta kugwira makara me mwaki Lewa ndaro yukai wona andu ingi makaga guthere mari ni kwenda mugo ni kuigania kao kuherethu arauga atiriri ati ni urireire mukaguo nguru uyu uri ati wa withe waku ni umurireire nguru nikio Jehova taracokia mahoya nake Jehova arakarari uhoro cio gathira ino neke twari uhoro wa mabauru kabora akarirwo ni kirindi kigima handu ha Jehova wiki ari angiri mageka atumia matharau namo mahoya mao ri matikiyaga iguru makahingiririo ndekwire Ngai atunengerete atumia me kindu kia bata niguo kindu kia bata muno etirwo muteithia no ririkane nginya we awuri niguo githe ndurira mutumia ora ndi nake mutumia ona wagiciaretwo no mutumia ndaciaretwo no mutumia atumia ni andu akoheo in fact niwega kuga atiriri andu aria othe methi no ri maciaretwo ni aka haya gutiri undu ungi na niki ndireciragia uguo gutiri handu hangi mangiuma no riu ri ona atumia magigiciaraga ri njiguaga ukiuga ati ni ithuĩ tumaneaga ona gukua mũrigo ũcio mĩeri kenda mũndũ ũcio nĩ wothi kũheo respect na ũngĩenda kũmenya andũ acio nĩ akũheo gĩtĩo ri nĩ rĩathani rĩa Ngai rĩa gatano tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku na rĩu ningĩ ri ona ũgacĩre ũgũtĩa tu mũciari na rĩmwe ngĩhĩtũka ri nĩ ndaraga niguo rathimo ni Ngai thengio Paulo Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping ona ti gwitungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini ta riu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagira irio gũtirĩ maguta hora rĩu tondu Kafu riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi haria uri muikari wa Ruiru muikari wa Keno na kuria kurigicĩirie reke twarie ciĩgie Kafu o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM iga list yaku ya shopping tayari tuguteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku Syngenta East Africa Limited riu ni makuroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciĩgie dawa ngũrani kuma gwa Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza
unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity Agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through one Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Muikari wa Naikuru, we mwega. Hihi ni ũrathenio nĩ mũrimũ wa ngothi, njuĩrĩ ona kana ndwarana nĩ ũrenda kuona ndagĩtarĩ wa ngothi, ndũgathiĩ kũraihu gwetha mũtaaramu. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire ataaramu na marĩgĩtarĩ a ngothi kiliniki-inĩ ya mũthenya ũmwe, mũthenya wa Jumatano tarĩki 30 mweri ũyũ, kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Nakuru Westside Clinic. Kuona ndagĩtarĩ no ciringi 3,950 tu. Cerera Aga Khan University Hospital Clinic ĩrĩa ĩ Westside Mall, barabara-inĩ ya West Road. Nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Buku appointment yaku ũmũthĩ kũgerera 0711 092 594 tũkũrigite ũhone. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Barabara-inĩ citũ nĩ kũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na ũhoro wa gũkorwo ciĩna mĩtino kaingĩ. Icigo ici nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma gũkuonia atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩrĩra marũri maya ma gũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gũikagia mũtũrĩre waku wa thii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mĩoyo yao. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Kimamba Nairobi no wameona, Kimamba Nairobi no wameona, Neirima neyorete madina, Omondo yale mani na make, Wana mondo akiarelia tikwenda mani madina, Wana dina wakunyita gotirio ndumo tangeka, Wana dina wakunyita gotirio ndumo tangeka bugana. Otae tamenya gakerita, Otae tamenya gakerita, Gebuto wera bila notisi, Ninawa shanari militari, Nakera bilo jagioka, Yarenda bese cha nyumba, Nashaga muye murango, Nyombeti weri kiberi, Nashaga muye murango, Nyombeti weri kiberi tujiko.
nyoneka nano matike kindu arende okete matingi teithia mundu na kwa mushikibira ninano takiriri yengiona njoe mubango kajoni ndaota guku yengiona njoe mubango kajoni ndaota guku anivina Warenju maya mwisho wa mweli Warenju maya mwisho wa mweli na ndwa ingine matumana gamushi kiroko tene ndarika lyoko zitenji ya mukurweine nangengira musamaria nangejiseta geteine kamwe na kandirishai nangejiseta geteine kamwe na kandirishai netamudi Kekaro ne mwangi wa mureithi Kekaro ne mwangi wa mureithi Kenjera yakena ni kunyona Kiaishi nerendo tole moshi Kiriko mili shabidi matano mavyo shukari Naona watu kushoko kanjokera na maru Naona watu kushoko kanjokera na maru amagije Netware nandwenge turalijo Netware nandwenge turalijo Omundu akenda gutuma na mushi Yemenya tumevata na geshagi Na maina wangu yageuka kinengera ngirigiri Jomagia kiruta meri nengere nina miyuti Jomagia kiruta meri nengere nina miyuti ndakinya Garia tigeitegere kule Garia tigeitegere kule Eshebya tayo walikaida Wasiwasi ndena mbesha shene muko Nenyo shonkinya Kenyatta kurora nina washana Dekora nya igorudha ndenegero mirundi Dekora nya igorudha ndenegero mirundi Denanyo nemagerio midemba Denanyo nemagerio midemba Tiwendi wakwa gutunya mundu Nyanyera koroni yongekatia Oyo nevera nitoire na shana nirenda kuria Motumie bibitari na bibe yondire Motumie bibitari na bibe yondire Tenje kiatia Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere Kemiti watatageuka kenengera ngirigatu Kemiti watatageuka kenengera ngirigatu Nina wakina yageuka akenengera matano Nangero watogushoko kanjokera na marua Nomere yageuka ni madina manjei Nomere yageuka ni madina manjei Retauni Namaina wangu yageuka kenengera ngirigere Namaina
nyina wakuria gĩũka kĩnengera ngirigĩri kĩmiti watata gĩũka akĩnengera matatatu na nyina wakĩna gĩũka kĩnengera matano nyina wakĩnaga gĩũka akĩnengera matano na ngero watwa gũcoka kanjũkĩra na marũa na ngero watwa gũcoka kanjũkĩra na marũa no mere njĩra ngĩũka nĩ mathĩna no mere njĩra ngĩũka nĩ mathĩna na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua shua gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Kuma rũciaro rwa Marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inooro FM, ceceni yakwe. Shua shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua shua amwendagia nĩ wũiruwe waiyũire ngoro ciao kayake mũtemera njĩra ya kĩrathimo amwendia tuĩke ngombo Ngai amũtuire mũnene Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Faro na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima tarĩ na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima Shothĩrĩria twĩheo twaheirwo nĩ Mwathani iheo njega ta kĩmaci ũrĩte irathimo itũme twendio ta ngombo bũrũri wa kũraya Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Faro tarĩ na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima tarĩ na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima kũrotaga kwa Yusufu na gũtaũra iroto tũkũmwereria thĩna wa gũikio ngoro watũmire ũgeni-inĩ Ngai amũtue mũnene Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire Faro tarĩ na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima tarĩ na Mũrũngũ Yohana mwana wa gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmana kũrĩ ũngĩtwarwo arĩa kuona nwe gũkũrathima tũkarutaga wĩra kuo bũrũri-inĩ wa ũgeni gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ wa gũgĩtũũra
ũgĩtũrũmbũya ũkirĩrĩria gũgatũkinyanĩrio nene-inĩ Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima wĩtĩkio magerio tũmaga ũkirĩrĩria gũkaruta wĩra mwagĩrĩru tũkagimara tũkagĩrĩra tũkarathimwo Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima mĩtego ya thũnga ya mĩtuaga irathimo gũtarĩ gacĩra mũndũ gakũmuonia mawega mũndũ endetio atuĩke ngombo amũtuaga mũnene twerio tũtuĩke ngombo tũtuaga mabarũthi na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima tarĩ na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga kũrĩa ũngĩtwarwo arĩa ũkuona nwe gũkũrathima Ukatebe harĩa ũrandigĩte ũtana wa Ngai ũhorera kĩambo ithe Ngai waku ũkoragwo na niĩ ngũcira rũrĩrĩ rũrathime gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo ngoro ciao kayake mutemera enjera ya kirathimo amwendi atuĩke ngombo Ngai amũtuire mũnene Yusufu endio ta ngombo Ngai amũtuire barũthi na mũrũmbũya na mwana wa ngũria gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre thĩna ũcio ũtũrũmbũya witũ wega wakenda kũmaga
etagwo Endi Githuka ane gatagate ka njorua iria ciana ina riri kigoco gikuranĩire mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ nĩ tondũ nyĩmbo ciake rĩ itirĩ thiomi nditũ ũkaigua atĩ nĩ aheana rĩrĩ karũgano ka mũndũ mũtangĩmenya for sure it is true yes it is gucokeria gature nyumba ya no ahoyaga kahimba ini no ahoyaga kahimba nĩ Endi aca mandĩko-inĩ mandĩko-inĩ no ahoyaga kahimba tauga biũ harĩ mũtimia wahoyaga kahimba Sara aca okay Sara nĩ endaga kana no ndaugire ngagucokeria gature nyumba yaku baba ndari gender specific ona ndaugite nĩ agũgacokia gature nyumba-inĩ yake baba no waugire ũguo ũhe kahĩ na waheri ngagucokeria gature nyumba-inĩ yaku Abraham aca Abraham nĩ ahoyaga kana no na ningĩ ndaugire rĩa gũcokia na nĩ ũĩ ndiragwa na kĩndũ kĩngĩtũma nyingatwo avana no na ningĩ rĩ handũ ndagweta kamũndũ rĩ kamũndũ ndagweta gatuĩka nĩ kĩendaga mwana acio Sara na Ibrahim makĩrĩ o kĩndũ kĩmwe Sara na Ibrahim nĩ mendaga mwana na Sara rĩ nĩ akinyire handũ agĩkua ngoro akĩra Ibrahim magĩe kana na mĩindi oh yes rĩu ndĩroria gaka specifically rĩ gakarainĩrwo kana na akiuga aheo agagacokia nyũmba-inĩ ya Ngai no tajira no wĩcirĩria andũ atatũ na ndũkagwete Ibrahim na Sara andũ angĩ atatũ nĩ ũkũngeci na ũmenye ũrĩa etagwo atĩa niĩ ndĩ mũthuri ũkũrĩkanĩte na gĩthomo etagwo Eli aca Eli ũngĩ no ũngĩ Eli kĩrĩa ekire rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ na ihĩĩ igĩrĩ na nĩ ciarĩaga nyama ya kũrutĩra Ngai igongona nĩcio ahetwo ahoya heo ciana aca rĩu ĩyo nĩ context ĩngĩ nĩ kũhoya we arĩ mũruti igongona rĩa Ngai na ihĩĩ ciake igĩrĩ ciarĩ njaganu tondũ nĩ ciarĩaga nyama ĩrĩa yarugagĩrwo Ngai ya kũruta igongona na cikĩhĩtũkĩra hau tũirĩtu tũgĩthambia thunagogi rĩ igatũ spank igatũhũra makobi na ti makobi atĩ moru avana ti makobi mako ti makobi maruo ti makobi ma kwĩgũgũma ti makobi ma kwĩgũgũma nĩ makobi maiyũirwo nĩ ũtharia thĩinĩ wamo rĩa batĩte ũguo na igũrũ rĩu rĩ na Tieri nĩ mũthuri kana mũtumia nĩ mũtumia na ndĩkĩrĩ haraya nĩ waraihiria wa mũico gwĩtaga mũico rĩu nĩgetha warigwo nĩ ngwĩgũteithia mũthuri atumia ũka Hana Wanjiku Hana etagwo Hana nĩ ona akĩgwetagwo rwĩmbo-inĩ rũu Hana nĩ atũraga atarĩ ona ti rũrũ raina rũu nĩ different rũragio nĩ rũu ndakĩgwetagwo rwĩmbo-inĩ rũu rwa ũheka rũu rwĩtagwo mũtũrũmbũiya rĩu nĩ marĩ Hana nĩ mũndũ ngũkĩmenya rĩu na ti mũthuri wa Eli ti mũtumia wa Eli aca nĩ Elikana etagwo Elikana nĩ Eli aca Elikana ti Eli Elikana nĩwe warĩ na atumia me hamwe nĩ magwetagwo hamwe atĩrĩrĩ Elikana rĩ arĩ na atumia erĩ Penina na Hana na menya ndandĩkaga Eli na ngagĩa ona mwarimũ wanyu no kũrigwo Yohana mwana wangu hairĩkagĩrĩrwo raiti Eli Hana and Eli na makĩheo kahĩ
Eni. Penina ni ari na twana. Hana ndari. Penina no. Penina ni mutimia. Niwe niwe wali mutimia uri ungi wa uria ni uri ona muthuri. Na tumie. Thiku ici mundu agweta atumie ri. Erikana ri. Erikana event ni ya Penina ri. Erikana ri. Event ni ya Penina ri. Ya viaga. Ndio matia via la besa kazi. Hapana. Ya nyama. Penina ni ali na kona tuingi. Erikana agithii gongona inere. Athiana Rwiga runene. Rwiga ni riri ni iringa rĩrĩa tũngĩta iringa Rwiga athiana Rwiga. Okay, tuge for example rĩu aratwarĩra twana kĩndũ rĩu nĩ athiaga na tũindo tũingĩ tũigana twana twao twa Penina no hana rĩ tondũ ndakĩrĩ na twana rĩ afu ndarĩ na event gũciarĩrwo thĩna-inĩ na tũrĩre Nore watimia igana ndakuagĩrwo Rwiga runene ũguo rĩu ndakuagĩrwo Rwiga runene rĩu nĩ kĩarĩraga agĩkĩenda nĩ mang'ũrĩ nĩ kĩeha gĩa kwaga twana kuoya na iromo nĩ gũgũthaitha wanyita ũguo maũndũ ma thuri na atimia rĩ ene rĩ matiendaga kwario mũno kana ingĩre thĩinĩ wa mo mũno mendaga gũtemererwo igũrũ ũmũthĩ harĩ mũtimia ũngĩ nake nĩ erĩga kũhũrwo nĩ mũthuriwe na hũrĩirwo kĩng'ang'a-inĩ kĩrehe thĩna social media kĩrehe thĩna akĩhũra mũtimia rĩngĩ kĩrehe thĩna ũmũthĩ rĩ mũtimia wake nĩ amũtaimire ahoreire arĩ wiki mũno na ndakũigua wega amũrũma amũrũma na amũtinia haya amũrũma wauma na nyama amũrũma na atinia ũrauga gũtinia na gũkũ gwitũ na gũkũ wanyu nĩ atĩa ono hanyĩrĩ no thaya athuri nĩguo maragia nĩ ithaka ũrahũra wanake ũcio nĩ arũmirwo na gũkũ gwitũ narengwo ndũgĩkaga atĩa teno no ngĩtinio kara nĩ macini ũtinio ngĩrire gwĩka atĩa nĩgetha ũgatware thibitarĩ karĩ o muoyo kara ndũgũgĩka atĩ ũgũkoya ũgekĩre kamũhuko-inĩ gatheru kara kau gatinio mũno kwanja ũngĩgekĩra kamũnyore-inĩ gatheru kamũnyore nĩ gatiko gakuĩte na nĩ gacokagio ona gũtũ mũkĩrwa ũgakuoya ũgekĩra kamũnyore gatheru chua gũtũ ũngĩrũmwo ndũĩ maũndũ maya mamwe maũndũ rĩrĩ ũrĩa mũkũrwaga nake arũma gũtwambia gũtumĩrie ũmwĩre ndũkanduĩre endaga rĩrĩ ũcarende ndũĩ arũme makĩrwo ũngĩcarenda mbara ĩyo nĩ athira ndasarenda tuĩra haha tuĩra Wale thibitarĩ ũmwagĩrie na kamũhuko haya ũngĩkorwo ũtarĩ na kamũhuko rĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega mũno gĩa gũtwara gũtũ thibitarĩ nĩgetha gũgatumĩrĩrwo kana ũkĩgo gĩothe rĩ nĩ thamosi thamosi ũkunĩkĩrie wega mani mahĩtia rĩ nĩ korwo nĩ rarĩ na gacũrũ kuota kana rĩrĩ kana ũkorwo wĩ wa gũtũ kũnene
Kwenyitirira thingo-ini gwikuthini. Ikire na mozini. Nurona okunikete shufa na kamusha kwa kanini no ti kanene na ningeti kanini muno. Wahinyeria gakaigira shufa thini. Nuno mukarute wiki igire hau mwena. No menya atiriri by the way. Nona handu hothe hatinie. Handu hothe hatinie ri. Nĩ hagiaga mwĩthũa ona hatarĩ ho nĩ ũguo hakiri nĩ cithia cika register ũhoro wa tene watinirio wanyita ngugaga ugatĩrĩrĩ atĩ kega gaka gatinirio rĩ ũkangenda gũthũa karĩ o harĩa Atioka igete wale niona kagiko bana ana gutu ulumitwa gutu mukiru wale atona egugiko aya what I mean utinio guoko haha kigokora-ini utinio party ino ya mbere eguoko gutinirio haha kigokora-ini utigona kapiega Ugigeta oguo kapiega ri karaza udita kaguku gudi kane kulume aya by the way umenye hekada he muthigari watinirio guoko na kura igua gukirwirwo migunda na kaundu kau by the way tugukaria thutha uyu no riri tulicoka tukarore katombe turia ya kurua bara ya wana kurua guoko gwaku kungitinio haha kagokora-ini party ino ya mbere ukotari nayo ri utigwo na kuma maso gujoka na thutha ri kuma kigokora gucoka na thutha ri guthi na kiande ri ungitinirio hau ri mundu ne agiaga ukaigua mwitho ucio wiruhi ruhi na ni rutinie ni ruhi nduri na ruo hindi iyo mundu ne agia mwitho hau ruhi ruu hakiri ri cithie cia register atiriri ni mwatiganire na kiga kiu kadeo mani ndiraiguirwo that onayo ri ni atungitie mutimia ucio bara ucio of which me I wouldn't support kana mutimia kuhurwo ri kana ni uyu urumirwo ri ucio ciari ni cieko cia ngero two mistakes don't adapt no that is right ingikura ngudi ngukura igego ri na we uke udinie kiromo ri ti atiri we we right to ni ngwambite gukugutha both actions are bad Lukade no ri ni yakihurite muiritu bara nene bara ucio mutumia wayo bara ndito muno agakimihura riu nayo ri mutumia ucio amikora at his weakest amiruma na guku gwitu na kuratuika ni atinirie Lukade ona ndina thina ugu atikano ekuika na ki irori atiriri yacokanie no kirirutaga wira na ina ki hanginya ni rapost kinya niraria kodia siri kai kodia mundu wa kawaida kayukira tugu mani maundu mama hakiria ma domestic violence ti maundu mega kane kuhura mutimia tondu na watimia you see the problem iria tukoragwo nayo ithua rumeri kiria gitumaga wone mundu rume angiripo ndangiaria ri ni trauma okay njugu na fiu kwaria mari ukikora wohetio ni atimia tatano na hau makuritu no wire andu no gukira arume kaingi matiaragia ni trauma tondu woka wanjira ri ngomba guguthekera nguona ta we weak ona na ni tarau ni ndeni ni no ndijuge ni na ne buingiuga we ri wina courage iyo no tondu self esteem yaku iri iguru no mundu ungiri ni hinya guthikuga arume mona gata makuoneka mari wi mutimia angihurwo ni muthuri wake ri ni eraga atimia ari angi nakera na akaripota no kaingi muthuri ahuritwo ni mutimia ri ndaragia ungihuta utio ndo amboira ndungiuga akiraga na githina kiu we ndungiuga ni ngihurwo tondu nyona fio amboina ngirutaniria ni gukuhingura ingira u agikuringa ingira u ri we mbere ndingienda umenye ndiki that is number 1 ndiki
ihurwo ni mutimia njuke ngwire I can't niki tugithii nawe kumuhura wana guthekerera mundu wana guthekerera mundu nginya self esteem igwe guko mundu uria mundu wako kuingihio akwira ingihurwo ni mutimia ai no oganganga tugithi nawe ati twathi kumuhura mani twakinya tukuhingiriria cha aguko tize ngaraga ngiragire design urahuragwo gika ati muthuri ndoinuke aguko ndaikaraga tize na kaka no aririkane karugano kauri guko yoro cio twacoka hau ta ndagĩka 12 mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe twagĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Mwalimu CK anja ngũgeithia mũno Mwalimu CK twagĩtio nĩ Mora Manchester na nĩngwĩtwo ngũgeithia nĩ mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Biliha makoragwo kũrĩa Molo na njĩra ũgeithia mamu wao nĩ wamũgeithia ndageithĩka mũno mamu wa Biliha is a name from the Bible. Bilha e Bible-inĩ Bilha arĩ Bible-inĩ na ndiĩ ndaigua kĩhunjio Bilha kata maũndũ mabatekaga utimujo kĩhunjio wa Bilha wa maandĩko-inĩ nĩ ahithangagwo ndaira tũmaũndũ twabatekaga ona tuwe warĩ na problem aca arĩ ngombo ya rĩrĩ ya mũtimia ũmwe wa mũndũ ũgwĩtwo Jacob na nĩ macokire makĩgĩa ciana na Jacob aya ngombo uri biri heno e ngombo ine horo mure atia ana zilipa hii ni unogetio ni kwenjerwo inyuthi-ini itai na mubango ukaigua ati kuna ni wenjwo no ningi ikiro irio gutanyite ndunaciona andu kai gwithenia hindi ngi ni tondu we munyite ogeni thiini wa kinyuthi gitagwo Big Cuts Barber Shop kule jo style iria wendete ugacanjamuka ukaigua wega ugacoka ukoima kuo ukenete muno ko Big Cuts uheagwo tungata wa kwenjwo guthondekwo uthio kana facial massage pedicure undu umwe na manicure ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna kũndũ gũtheru kũhoreru ana ningĩ kwega gwa kũhurũka ũkeigua ũrĩ nyumbani Big Cuts Barber Shop ĩrĩ mwena wa Astro Ridgeways Springs Suite C9 aranĩria na Big Cuts kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24 atogwo wika ano marumirire at Big Cuts Barber Shop mutambo-inĩ wa Instagram akana Facebook Big Cuts Barber Shop Big Cuts Barber Shop, sharp looks, smooth vibes, total relaxation. Ali udeka 12 mbere ya thinacara hwaine ni njitagwo Njuguna Irimo njitagwo Karwimbo Mukurino atu gucokeria ngatho nyingi muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ikana tigwa ai hau ni horo wa ma one ho ono ndukuigua ndeto icio ciothe twambe tugutware uringi gwa kindu gigwitwo Coca-Cola ani tondu kuria gwa Coca-Cola ni twenda gukuririkania kamata 200ml na mbao ati soda iria turadagirio ciringi 25 athini wa nduka iria tugoraga indo cia mahuthiro riu ni irikitie gung'etio kindu gigwitwo thogora weru na soda icio riu turacinywa na ciringi 20 peke yake wagitonya nduka-ini wetia soda yaku ya 200ml ni wega umenye ati uramikũrania na ciringi 20 peke yake mugaru na ciringi 25 uria turekaga na hau kabere. Soda ino nduri handu tangimiona iri na flavor ya Sprite, iri na kindu gigwitwo black currant, iyo ni Fanta, Fanta orange, undu umwe na Coke. Anikio turakwira kamata 200ml na mbao akuria gwa Coca-Cola twatua gutariria wegega tukoiga it's the real magic. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ oi reke ngwĩre
ndĩrathiĩ na gũkũ ngerwo ĩkaĩ ndeto ici mũtangĩgĩciandĩka ibuku-inĩ tũcionage ngamera atĩrĩrĩ nĩ nyandĩke nĩ icanĩtwo nĩ athuri meho ta mũrũgũ na mũndũ ũgwĩtwo harĩa hamwe ũngenagia mũno na mabuku mao ndĩrathiĩ ngĩũnganagia Fred Kaitao na Gakara Gakara wa Njaũ nĩ icanĩtwo ndeto nĩ icane nĩguo rĩu rĩ ndona wena gĩkũnjo kĩoiga atĩa aca nĩ mũthuri wĩ haha cigwa kũrĩa gwitũ wĩtagwo rĩ Paũlũ Mũngai wa Ndũng'ũ nĩguo kũrĩa Kahumbu arakĩnjĩra atĩ nĩ ekũgeithia mũthuri ũyũ wĩtwo Paũlũ Mũngai wa mũthuri wa kũrĩa Karĩo Sabucibu rĩu nĩwe ũkĩnjĩra ndĩkĩmũgeithie tirĩ na thĩna tondũ rĩrĩ ndakĩandĩka na ihenya hau aya akĩrĩ o twaragĩria nao ningĩ nĩo mathikagĩrĩria ũhoro ũyũ akĩrĩ nĩguo na mangĩheo komba rĩ ho rĩ rĩu ũhoro no kĩagende wĩtambũrũkie nĩ irũngũ makungwa ngũgĩbwĩthaga mbarĩ ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge na ndĩmũigua ndethaga mbarĩ ya Wariũa mũthuri wa rika rĩa Maitha kuma kũrĩa metibindigi magũrũ Kĩgumo iganjo inini rĩa Gĩthembe thĩinĩ wa Kahumbu rĩu rĩ kũu nĩ Roko 6 yarĩ Roko 6 ĩtagwo Mũthithi mũthuri ti Kĩbakĩ aragĩethanaga aramĩatũrania nĩguo Kahumbu nĩ ũndũ wa karĩma ga Kahumbu karĩa athuri a kĩama macemanagia na athuri a magongona ketagwo Kahumbu tondũ nĩ karĩ humbu na nĩko athuri a guka maithe ma guka a Kĩbinge marutagĩra magongona nĩ harĩ kanyũngũ gakorwo harĩ igũrũ nĩguo tondũ kwarĩ mĩtĩ mĩtumanu rĩu hau no etagwo Kahumbu tondũ nĩ harĩ humbu rĩu humbu nĩ ta iguku harĩ humbu rĩu ĩgĩtuĩka location mwanya nĩ weka wega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mwathi kuga nĩ mũgate Mwathi onge kahora rĩu rĩ nĩ tũrarĩ na ũhoro warĩ mũthĩgi na mũthuri mwene mũthĩgi nĩ akoma ngĩtiga watiranio harĩa nyũmba thingira ti nyũmba nĩ yaka nĩguo ni kanua rĩu watiranio harĩa thingira ũgĩcoka ũkiuga ningĩ nĩ warutwo anga nĩ kahĩĩ karĩa tuĩtwo kana gothe okorwo gũtirĩ kahĩĩ agĩtuĩtwo nĩ no kwage tondũ ũrenda ũrutwo nĩ mũndũ ũtetukanĩtie na mũndũ ũtarĩ mũthahu warutwo ũrorio nakũ wanengerwo mũthuri ũrĩa ũmwe wa athuri a ndundu hau nja na ndĩrakũrire nĩ kũrĩ na ngoima ĩrĩa ĩrongorirwo nĩ ya gũkũra mũthĩgi ũrĩkũ ũcio nĩgetha ũkiuma hau hakwo maguta ũnengerwo mũthuri ũmwe wa athuri acio a ndundu athiĩ naguo gwake aweherie kũ tondũ kũu kwĩna gĩkuũ nĩgetha kwambe gũkĩrorwo kĩrĩa kĩarĩa mũthuri ũcio nĩguo gĩtigakĩrĩ ũrĩa ũngĩ tondũ ona no mahũrwo nĩ ngomi ciao makome andũ mathiĩte mũgarũ rĩngĩ nĩ mararire cia gwĩtemera nĩguo rĩu nĩkĩo gĩatũmaga wambe ũcukĩrwo mĩtĩ na ũtuĩrio wega hĩndĩ ĩyo ũhoro wa ago gĩkũũ-inĩ nĩ marĩ ũthamaki wao no nginya kũmenyeke ũũ nĩkĩ kĩarĩ ũyũ barĩo ndĩgakore ningĩ kĩa mahĩndĩ ĩngĩ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũngĩ wĩna mũthĩgi mũthamaki ũgĩra mũthĩgi mũrĩmo ũrĩa nĩyo nginya oke athamaki terĩ atatũ mena mũthĩgi nĩguo moke gũkĩrangĩra mũthĩgi ũcio ũkĩnengerwo mũthamaki ũngĩ nĩgetha nĩ ũraimire kũrĩa ũrarĩ nĩgetha makĩmenye na matuĩrie nũ wagĩrĩirwo kũnoka akĩnengerwo nĩguo kuma rĩrĩa mũthuri ũcio aragĩkomire ngwĩciria Ng'ang'a wa Njoroge nĩ amenya ndeto ĩyo ũndũ nyonete hĩndĩ ngĩona mũkwanjũ na ngũbia ĩno ĩkĩragwo nene ngĩona tarona tarĩ mũthĩgi enaguo ĩtagwo gĩtukũ ti ngũbia Ng'ang'a ndekĩrĩte ngũbia Ng'ang'a ĩkĩra ngũbia ici ĩtagwo God Papa God Papa uga nĩ gĩtukũ rĩu ti gĩtukũ rĩu ena mũkwanjũ ndanjĩrire no ngĩona mũthiĩre wake rĩ arathiĩ tarete na mũthĩgi acha mũthĩgi ndũrĩ ene akĩrĩ nĩguo na onake no mũthuri nĩ mũthuri gũtirĩ mũndũ wamũgiria akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩtuma nake tabarĩra ya ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwe cabuno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ kuma
ma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima. Ni mboga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Mboga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndũngĩwĩtigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Nikichill mtaani na nani, mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani, haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani na wapi, kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party, ni kama party. Kamata 200 ml na mbao, kamata 200 ml na mbao, 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mũico wa Rami, Mau Narok na Uligroni. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Jumaa tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana na ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722388616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Stakeholders rĩu tũna ndagĩka ĩmwe tu ĩtigarĩte mbere ya thaa thinacara hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe ndĩrerwo ngũgeithie mũno. Arĩ mũthuri wĩtagwo Njuguna wa Luthuri arauga ngũgeithie sana. Salimika sana. Nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Kanayo. Kanayo rĩ nĩ endete gũtetera mĩrũgamo yake mũno. Nĩ aikaraga ũguo akahe ũhoro tarĩu nĩ ahete ũhoro mũingĩ mũno. Nĩ ngũkũhe ithaa rĩrĩ rĩngĩ ũhoro ũrĩa Kanayo arahe tondũ hutainie na rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Rotary. Nĩ ngũkũhe ndeto cia Kanayo. No mbere ĩno rĩ, hihi nĩũnogetio nĩ kwenjwo inyuthi-inĩ itarĩ na mũbango, ũkona atĩ ũrenjwo ũkaigua ikĩro iria ũgũtanyĩte ndũnaciona, ndũkae gwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ, nĩ tondũ rĩu mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa kĩnyuthi gĩtagwo Big Cat Barber Shop. Kũu ũrenjwo style iria wendete, ukagema ta ũrĩa ũngĩenda, ukiuma kuo no gĩkeno na mwago. Big Cat Barber Shop ũheagwo ũtungata wa kwenjwo, gũthondekwo ũthiũ kana facials, toguo wika nĩ wĩkagwo massage, pedicure ũndũ ũmwe na manicure. Kũu nĩ wega ngwĩre nĩ kũrĩ kũndũ kwega gwa kũhurũka, kũhorera, ũkaigua hihi o to kuhĩrĩirie gũkorwo mũciĩ. Big Cat Barber Shop ĩrĩ mwena wa Astro Ridgeways Springs Suite C9. Aranĩria na Big Cat Barber Shop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24 0112 95 45 24. Kana marumire Instagram @BigCat_barbershop na kwa Facebook ne Big Cat Barber Shop. Big Cat Barber Shop, sharp looks, smooth vibe, a total relaxation. Dinashara hwainĩ twambe tũigue matemo twacokereria gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Good evening. Hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Atongoria a makanitha kuma mwena wa Mai Mahiũ, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ morotete thirikari makiuga ndĩrĩ yahingia ciĩranĩro iria yerĩire arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena ũcio wa Mai Mahiũ. Atongoria aya marĩtie mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mũtino ũcio wahanĩkire,
makiuga nĩ makoretwo magĩtũngana na riboti cia kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria na mĩikarĩre kwa arĩa mahutirio nĩ mũiyũro ũcio. Rĩu maragĩthethũra thirikari ĩhingie ciĩranĩro iria yamerĩire, ta ũrĩa Ningige wa Nyamũ aratarĩria. Kiririkano-inĩ kia mwaka ũmwe kuma mũthĩ ũrĩa mũtino wa maĩ mwena wa Maĩ Mahiũ wekĩkire, atongoria a kanitha kuma mwena ũyũ mambĩrĩirie na gũcera matũra marĩa mahutirio mũno nĩ mũtino ũyũ, na makĩarĩria andĩki a mohoro marandũrĩte thirikari maũndũ marĩa yeranĩire kũrĩ arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twerirwo through the ministry ya housing atĩ nĩ andũ aitũ arĩa othe mahutirio nĩ gũkũheanwo 300 milioni cia kuhota kumakira nyumba na gukirwo ginya well wishers ta hindio ni kwari ginya andu a Safaricom ara maugite ni mekuheana mbeca. No undu ucio twarikia mathiko, twarikia that grieving, tutire twacoka kuigua undu ucio ringi. Uhoro uti undu werigiriwo ni mundu na ti undu nao merigirire, na andu aya turenda kuga maturaga mari arwaru ginya umuthi. Ona ithuĩ nĩ matumire turware tondu ruo na ithuĩ rĩrĩa twamekire counseling twekorire ithuĩ turabatara gwĩkwo counseling after them, tondu nĩ ũrathiĩ ũgakua mũrigo wao na ũgathiĩ ũgakua ruo rwao. No rĩu no twende kuhoya tuteithĩrĩrio mũrigo ũyũ nĩ tondu ũrĩa thirikari yatwĩrire. Na kuwapa matumaini ni kusema ya kwamba serikali ikiangazia swala hili na wasikie ya kwamba kuna bega inaweza kuwabeba walilie, ni kusema ya kwamba tunaweza wapea matumaini na mambo yaweza ikawa mazuri, na sisi katika hali ya kusema ya kwamba imetendeka, tuone ya kwamba mambo haya imeshukua mkondo mpya. Hede CS okire gũkũ na kiuga ndũ mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ, na nĩ haraihu na harĩa tũrĩ thaa ici mathame makĩmahe mathame matia maĩ macio nĩ macokire mbura ĩgĩthira na makĩgwa, no hatiahingũranirio handũ hau. Koguo ũmũthĩ mbura ĩgĩthiĩ na mbere kuura no tugukorwo na ũgwati ũngĩotara naguo hĩndĩ ĩyo, tondũ maĩ macio hau mahingĩrĩirio nĩ maingĩ mũno, na no tũrie hahingũrwo tondũ hau hena ũgwati mũnene mũno. Arĩa mahutirio gũtirĩ ũtakoragwo na rũgano rwa mũtũrĩre wake gũcenjia, aingĩ ao makiuga mĩtũrĩre yao nĩ yahomire na makoretwo makĩgeria kwĩyũkĩrĩria o kahora, no makauga korwo thirikari no ĩmahingĩrie ciĩranĩro iria yamerĩire, mũtũrĩre wao no ũhũthahũthe. Ta rĩu niĩ nĩ kũheo ha gũkoma, ciana ciakwa nacio rĩu weho mamwe nĩ mathiĩ na maĩ, mwanake wakwa nĩ athiĩ na maĩ, arĩa mahonokire rĩ kanyũmba kaigana ka ngũkũ, tũtirĩ na mĩgũnda, tũtirĩ na gwa gũkoma. Amwe aitũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũtahotete kuona mũrata ũngĩmũnyitĩrĩra kana ũteithio ũngiuma na nja, aingĩ matitũraga thĩinĩ wa nyũmba icio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maremirwo nĩ kũrĩha rent nĩ maingatirwo thĩinĩ wa mĩciĩ maikaraga, na koguo nĩ tũkoretwo tũkĩgerera mahinda maritũ mũno, na niĩ no hoe ona korwo kuoneka andũ a wendi mwega moke matũnyitĩrĩre na matũteithĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Maĩ Mahiũ Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa thirikari nene gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra. Maugĩte nĩ thĩna ũhotometio ũtungata matũra-inĩ na njĩra nene. Ajumbe acio matongoretio nĩ mũnene wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩyo, mũjumbe wa wodi ya Kaimbaga Elijah Mwangi Nyaga, mũnene wa Kanjuĩrĩ Thuo Gacino, ũndũ ũmwe na MCA wa Njohi Isaac Kũng'ũ, maugĩte nĩ kĩhoto kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ kuona thirikari nene thiĩte na mbere na gũkomba mbeca cia gũtwarithia na mbere tabarĩra ciayo. Patrice Mbili nĩ aramũrĩka makaya mao. Makĩaria matũra-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ya Nyandarua, ajumbe aya matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua na mũjumbe wa wodi ya Kaimbaga Elijah Mwangi Nyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno ya Nyandarua Isaac Kũng'ũ na mũjumbe wa Njohi nĩ mamenereirie na njĩra nene thirikari nene gũkorwo ĩkĩgucia kũheana mũgao wa mbeca
mateta kuri thirikari cia kaunti na njira yeterainie makiuga ota ajumbe magumirwo ni kinya ni kahinda karito ka kubanga budget ya kuhitukia mbeca cia gutungata mwingi thiini wa tabarira mwanya mwanya thiini wa wodi-ini ciao. Tondu turamaka muno turarehirwo mbia Nyandarua na ndiraria ta cia mari wa budget milioni 500 cirari budget-ini ya mwaka uyu turagirirwo kurutithia wira na no gukombo kurakombo oragete kila kindu makiuraga health makiuraga githomo riu marenda kuraga devolution. Turona ungika maundu mari ureka ta macio moru ona ungioke agatukaira tawe tutigetikira uguo wagirire ni ututungate na njira ire yagirire tondu kumagwo ni gucokagwo tugama imara na Nyandarua ni yoyo Kenya ngima ate hakuna kudibizika twirega gweterwo ngirigana gutire MCA ono mwe wakinyire kuu. Ihinda riu ni moretie thirikari rungu rwa President William Ruto gukorwo agiteithiriria na gutungata thirikari cia kaunti nigetha mahote kuruta wira wao na njira njega na gukinyaniria ciiraniro iria meranire kuri muingi uria wa mathurire. Na ni vyema watu wajue hivyo, Wakenya wajue hivyo, watu wa Nyandarua wajue hivyo. Mararia ihinda-ini riri thirikari nyingi cia kaunti thiini wa bururi kuhitukira kanjo nene ya magavana mathiete na mbere kuria na gucakaya iguru wa kwaga mbeca kana mugao kuma kuri thirikari nene nigetha mahingie mabatara mao. Ngiripota Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, Jetago Patrice Simbili. Metha itu ya mohoro iri mihang'o-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini wi hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Muthenya umuthi tugithie na mbere na kurora uhoro wigie murimo wa higo, tukurora chronic kidney failure kana uhoro wigie ati mundu ni akoretwo na murimo wa higo kahinda karaya, ati no afatare dialysis kana guthambagio kana no afatare transplant. Uyu nake tukumurora atia urologist Dr. Muigai hamwe na ithui muthenya wa umuthi. Ndakwithio rigi muthikiria wa Inoro FM ni Dr. Muigai Mararo, daktari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist kuma mwena wa Thika Equity Afya Clinic ya mwena wa Thika hamwe na mwena wa Bair. Wikino muthikiria turauga ati ni World Kidney Day mweri muthenya wa kana mweri 14 na tukoretwo tukirora ugima wigi higo ciaku na turorete wira wa higo na tukarora kindu gitagwo acute kidney failure kana uria higo cingiaga kuruta wira no ndu wa hinahi. Umuthi muthikiria ndia turorio kindu gitagwo chronic kidney disease kana turauga uhoro wa murimu wa higo kwa kuruta wira uria utheremaga gwa kahinda kanene. Muthikiriria murimu witagwo chronic kidney disease ukoragwo na stages. Ukoragwo na stage 1 kinya stage 5. Uguo ni kuga ati ni murimu ukuraga gwa kahinda kanene muno. Ugikauma stage 1 ukinya stage 5 na wakinya stage 5 tugaga ni wakinya kindu gitagwo end stage kidney disease. Na ni ukoragwo mundu ni ambia guthambio higo kana kindu gitagwo dialysis kana ukaigwa ni arafatara kuheo higo ingi ni gitagwo kidney transplant. Niki gicungagiriria kana niki kirehaga thina uyu maita maria maingi na gitumi kiria kinene muno thini wa thi
andu aria aingi muno mena kindu gitagwo chronic kidney disease ni andu mena murimu wa sukari na andu mena murimu wa pressure kana gutengeria thakame. Mirimu iyo yeri ni ikoragwo icungiririe icunji kiria kinene muno kia andu aria mena murimu uyu wa chronic kidney disease kana higo ciao igakorwo itiraruta wira wega. Maundu maria mangicungiriria ri ni maundu maria mangikorwo ni marathukia either higo cio cienyewe ta mirimu, no ukorwo na murimu ta wa TB ya kidney, higo ni igiaga kinya TB. Ugikorwo wina TB ya higo ri ugie na TB ya higo cia riri ni iguthukia. He mirimu ingi ta murimu itagwo lupus na no uthukie higo ciao. Aikorwo he handu mathugumo mahingitwo ri, for example ukorwo ati wina murimu wa muthiori muthiori kuneneha kana cancer ya muthiori gwa kahinda kanene mathugumo matikoretwo makiuma ni mambitie gucoka na iguru magathukia higo. Aikorwo wina kindu gitagwo kidney stones, mahiga macio namo no mahinge mathugumo na mathukie higo. Ni kuri andu makoragwo na cancer ya njira ya uciari ni itagwo cervical cancer, andu makoragwo na cancer ya nyungu ya mwana uterine cancer, kana ringi no ukorwo na cancer ya njira ya kioro kana ya mara ni itagwo colon kana rectal cancer. Cancer iyo gakorwo ni ithiete ikahinga njira ya mathugumo ri. Maundu macio mothe ati mathugumo maku ni makoretwo makihingwo kwa kahinda kanene ri, ukoraga higo ciaku ni iraga kuruta wira wa kahinda, ukagĩa na kindu gitagwo chronic kidney disease. Na nĩ tũrauga atĩ ũgũkorwo ũkĩigua gwa kahinda nĩ ũranogerera mũno, ũraigua nyama nĩ iragutura mũno, appetite ndũrĩ, ũraigua hihi ũgũtahĩka. Maũndũ macio mothe rĩ na magũrũ kwambia kũimba, ũgĩũkĩra kĩroko ũgakora magũrũ nĩ maimbĩte. Maũndũ macio mothe rĩ nĩ marehagĩra kĩ? Mũrimũ ũcio wĩtagwo chronic kidney disease. Nĩ Dr. Muigai Mararo kuma Equity Afya Thika wa mwena wa Bahiro. No aigua horo na haha ndinoge nĩ njiguaga ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, Wambui mũndũ arutwo higo ĩmwe nĩ egũikara muoyo oro wega na arute wĩra oro wega. Icio ciothe nĩ ngũthiĩ gũkũmathĩra niĩ kagũrũ gaka gakwareke gathiĩ gũkũra ma specialist matiganĩte oro ndũmwe no na nginyagia mathibitarĩ matiganĩte nĩgetha we na niĩ tũteithĩke ndeto-inĩ cigĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo twĩ naguo tũgacokagĩria Mwathani ngatho. Ugima wa mwĩrĩ, wimenye, wĩtumberie na ũikare wega. Maundu megie ugima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca, nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Haya, niki ona ndũrathikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra gũkũ nĩ ũtinde ũgĩtũrĩkia thundo, nĩkĩ thĩna waku? Rĩu rĩ niĩ ndĩna thundo ngatũka, niĩ ndiramenya nĩkĩ ngothi yakwa ĩkĩte ĩthũkĩte. Ai, Kotoi Aga Khan makoragwo na ataaramu a mĩthemba yothe. Ta rĩu we wĩna thĩna wa ngothi, thĩna wa njuĩrĩ, no wende kũnyitanĩra na ataaramu kana marigitari kuma kũrĩa kwa Aga Khan. Ta rĩu mũikari wa Nyaikuru rĩ, angĩtũthikĩrĩria o rũciinĩ tũkĩhagaria rĩ, angĩkĩmenya ũrĩa tũkũmwĩra ũhoro wĩgiĩ ugima wake wa mwĩrĩ kuma kũrĩa kwa Aga Khan. Tũrokane rũciũ kabisa. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wa ũthaka na tukaiga atumia nĩ mehakaga rĩ, nĩ nyonaga angĩ makĩenda gũkorwo makĩhaka twana twao indo itiganĩte. No nĩ makeup ĩrĩkũ ingĩtuĩka nĩ njagĩrĩru kũrĩ kana? Reke ngũhe imwe cia iria ingĩciria na iria cingĩkorwo ciĩ njagĩrĩru. Iromo nĩ ihakwo tũguta, koguo lip gloss ya kana ti njũru. Angĩkorwo nĩ ũkwendaga hane tũmakai twako ta twĩ tũrũmbũiye, rora blush ya twana. Kũngĩkorwo kwĩna ũhiki no kahakwo eyeshadow, no nĩ ĩrorwo ĩthondeketwo nakĩ, ona ndwara no mahote gũkorwo makĩhakwo rangi. Munyaka ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ gũkorwo ahakwo nĩ mũndũ ũraririkana, no nginya tũmenye kana indo ici nĩ njagĩrĩru kũrĩ kana. Igũrũ rĩgiĩ indo iria ithondekete nĩ tondũ nĩ kũrĩ imwe cingĩkorwo irĩ too harsh na ithũkie ngothi, ndwara ona kana iromo na njuĩrĩ cia kana. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Mũrang'a Koimbe, wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri.
athaki a kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wango wa Makeri Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wango ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karoi wa Gakure? Wango wa Makeri Ali Bad Tickets ne ngiri 1,500, advance tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wango wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurana niume enda yeona marwa uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wo tũginotana. Ariu thinacara ihitukitie ndeka 18 guku ni ceceni hakuhi nawe tũkũnyita ũgeni gĩkĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya Shwashwa. Nĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ, njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũcagũrĩte gũkũ kwa Inoro gatagatĩ ga kũndũ kũngĩ kũingĩ kana gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũngĩgwĩkaga ĩndĩ ũgatithia gũkũ kwa Inoro wĩigue mwago kuo ithuĩ tũgakĩigua arĩ ũndũ wa kũgathĩrĩrio na njĩra ĩkũranĩire ma ĩkana hau nĩ ma one ũguo nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Chege Kanene, nĩ ndageithĩka mũno, wageithio nĩ Wanjiru wa Maina, Mũtonyi wĩ Ndonyi, nĩ ndageithĩka, Charles Ireri, Julia Duati, nĩgwa Monix Ng'ang'a, Boro Karigi, Buda wa Mai, MC Sonko wa Gatanga, wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice wa Wĩra, Wanjikũ Mwari wa Gaciri arauga ngũgeithie mũno, nĩ ndageithĩka, na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Kamjoro ga Kĩnanda, arauga usalimiwe sana, nĩ ndageithĩka, wageithio nĩ Wambui wa Wangari, wageithio nĩ Robert wa Mbugu, Champagne Konja, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rahab Ng'ang'a aka Machonne, amesema salamu kwa wingi. Nimesalimika sana. Leo tuna dakika 19 thutha wa thinacara hwainĩ, na harĩ na rĩrĩ na kana karĩ haha korĩte ko kana kanyinyi no nĩ kana kangĩkĩhota kwĩyaria tondũ nĩ kana ka mĩaka 13 getagwo Faith Precious Ayemba. Faith Precious Ayemba na nĩkeĩtaga Fei kana andũ aingĩ makoĩ Fei. Onekire rĩa mũico mweri 27 mweri wena, that is iyo nĩrĩo onekire rĩa mũico hwainĩ na kwao mũciĩ nĩ harĩa Westlands School Lane, Nairobi County. Faith rĩa mũico ekĩrĩte t-shirt ya white na arĩ na mũbuto wa jean wa black na arĩ na Crocs, nona iratũ ici cia kũharũkia arĩ na cia black kana njirũ. Ũguo ekĩrĩte t-shirt ya white, mũbuto mũirũ wa jean na iratũ icio cia kũharũkia Crocs njirũ, na nĩ mwenje ena njuĩrĩ nguhĩ. Nĩ mũgeni Nairobi, ndaikarĩte mũno Nairobi kũu itũra rĩa Westlands. Na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mũripoti kũrĩa Spring Valley Police Station Nairobi. Mũndũ ũngĩkorwo onete kairĩtu gaka getagwo Fei kana Faith Precious Ayemba, no aripoti kana hũre thimũ kana andĩke message ya WhatsApp 0737 966 370. Utume message ya WhatsApp 0737 966 370 kana ukiripoti borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Great. Kairitu kana kamĩaka igana atĩa? Kaitu kaka nĩ kamĩaka 13. Kamĩaka 13. 13 years. Ti kanini mũno. Nĩgekũhota kwĩyaria. Inoke yaria. Ona kangĩcemania na andũ rĩ. Nĩgekũhota kũmera
kaimite ku Yone. korite atia karetha u na ni kageni guku Nyairobi kana kameka 13 ri gatingigia na thina na ku master number Equi Express it is true ni kahuthiire na ku master tu namba twa thimu igire tigwa twehokanagia kuonana na andu ao na nigetha aciari matige kugirika mathirwo ni mitandiuko neguo na kugirika oneho na kwagaga kwagaga kana kwaganga o ciothe ciari ni irauga undu hari itirauga undu umwe no mundu atete kana ri ni ukwagaga na wagange kwagaga ni atia kwagaga ni kwaga ku relax nduturiite wina tension ni wagagite na kwaganga ri it is from one place to another yes nagaithia ni muhunjia Mwangi wa Macembe ndageithika muno Mwangi wa Macembe arauga ngugeithie he mundu ngirauga atiriri kamjoro ri aroiga angiko hari maundu mamukenagia ala list ya maundu maria mamukenagia ri tabarira ya cwacwaniro ya giturwa kia handu iguru muno ni thank you muno for sure adaika 22 thutha wa thinacara cia hwaini murimi wambe wa mukire ngiri cia kuma kwa Eurochem International Limited tuna githomo turambiriirie githomo giki turakiambiriirie o muthenya wa ira githomo giki turakiambiriirie muthenya wa ira tokiambiriria ni turagucokeirie ngatho nyingi muno kuma kwa Eurochem International Limited ni tondu wa gutuika ati we ni uhuraga thimu kuo ni uhoyaga motaramu ni uhoyaga mataro maundu mau mothe agutire kama uguo koyagirirwo na kurara abana nikio Eurochem International Limited marakuririkania no mehothete gutigire ati mathie na mbere na gukuhe motungata motaramu morimi urimi waku agire urimi waku uhuthe murimi Eurochem ni mari na Biohumax amurimi Eurochem ni mari na Biohumax ino ni organic granular fertilizer ni yako na cumbi te thini wa tiri no yothondekaga tiri kuri andu mangimita soil pH corrector uguo maramita wega muno Biohumax ino nagia tiri migunda-ini yothe ya arimi a Kenya Biohumax itukanagio na thumu wa ng'ombe thumu wa mburi thumu wa nguku fertilizer ciothe cia tiri-ini uguo ni kuga fertilizer iria ciekiragwo thini wa tiri tiga iria ihuragwo thini wa mathangu hindi no gwikagwo guo nigetha mimera ihote kuria fertilizer undu umwe na mborera na njira iria yagirire tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na muhuko wa kilo 50 wa fertilizer amurimi Biohumax ukumena na muhuko wa kilo 25 Biohumax ukumena na muhuko wa kilo 25 akana bagiti nini ya kilo 1 na ukumena duka-ini hari uguraga indo ciaku cia urimi murimi Mr Bean Plus Mr Bean Plus ni dawa ya kulimira Mr Bean Plus ni dawa ya kulimira mboco miciri ndengũ na soya beans ciothe ireketie kumera Mr Bean Plus icinagaria riothe mugunda-ini waku wa mboco wa ndengũ wa soya beans ona toyo ika ona nginyagia mugunda wa kindu gigwitwo miciri huthira Mr Bean Plus kulimira mboco na ndengũ riria mimera ina mathangu ta matatu oho Eurochem ni mari na Surebet Super ino ni post emergency herbicide ni ya kulimira ngano Surebet Super irimagira ngano hindi ria nawe merete undu umwe na ria riria ririkitie gukunuka Surebet Super yuragaga ria mithemba ya nyeki iria ingiraga thiini wa ngano murimi Tinga Top Tinga Top ni dawa ya kulimira bebe imerete Tinga Top ni dawa ya kulimira bebe imerete Tinga Top yuragaga ria riothe riria ringirithia rikahana na bebe ta nyeki ta kaguru kamwe ta muhia wa ngoma na ningiona ria riria riri mathangu marie maramata na mihirige ingi miingi murimi Tinga Top ni ubanga wa kulimira bebe ciaku oho aniwega umenye ati Eurochem no marakunyita ugeni umenye maundu ma Tinga 380 SC ino nayo no ya kulimira bebe imerete Tinga 380 SC icinagaria riothe mugunda-ini wa bebe dawa ici ciothe nduri ona imwe ugwetha utuike ndukumiona nduka-ini haria uguraga indo ciaku cia urimi murimi Clean Sheet GS na Weedless a Clean Sheet undu umwe na Weedless ici cieri ni non-selective herbicides hindi ndakwirire uhoro wigie non-selective ni ukuririkana ndakwirire atia ati
ndiri kindu itigagia uguo niguo kuri ino haria wa mihura yuragaga ria riothe riria riri hau ininaga indo ciothe iria meru koguo ni kuga atiriri mundu amehũthĩra mũgũnda thĩinĩ rĩ ekũmĩhũthĩra kũndũ ta ngamba kana kũndũ kwĩna maitĩka nĩ ukuona kũndũ kwĩna maitĩka ndũĩ mũndũ athiaga akenja ngo tuge nĩ waru ngo nĩ maitĩka rĩ akenja kũhunyĩrĩra akenja harĩa tuhe gĩtina kĩa waru akenja hau hangĩ akenja hau hangĩ akaruta waru icio rĩu mũgũnda ũcio akorwo ndũrĩ kĩndũ kĩmeru arabatara ageka atĩa akahura rĩu akaũthambia egũthambia na clean sheet GS ũndũ na weedless icio ciarĩ arĩ non-selective herbicides cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra mũrĩmi we nĩwe gũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet GS kana ũkũhũthĩra weedless gũcina ria. Clean sheet GS ĩthondeketwo na glufosinate ammonium nayo weedless ikoragwo ithondeketwo na glyphosate. Clean sheet GS na weedless icinaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, mũkengeria, materere ona nginyagia ngothe. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Eurochem International Limited kuo nĩ ũtanyĩtwo. Hũra thimũ kwa Eurochem International Limited kuo wĩ mũtanye 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Wona wahũra thimũ kuo ũkwamũkĩrwo nĩ ataaramu tu akuma kwa Eurochem International Limited. Netuva wa mathako Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiru atimu cia mabũrũri 13 gĩtaro-inĩ kĩa Afrika nĩciratindikanĩra ũhotani gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia mbeũ njĩthĩ thĩ wa mĩaka 20 mũciĩ-inĩ wa Cairo Misri. Mbĩtĩka ici igĩtanywo gũkorwo arĩ ihinda rĩega anake ya kuonania ũhoti wao ũthaki-inĩ wa kagi. Mũnini wa president kĩama-inĩ gĩa FKF McDonald Mariga ũrĩa umagarĩte hamwe na timu ya Rising Stars bũrũri-inĩ wa Egypt aroiga ngucanio ici gũkorwo irĩ kanya kega ka kuyonania kule irafu iria ingimagura. Unajua hapa tunaita soko ya wachezaji. Kwa hivyo hapa we have a lot of agents watakuja kuangalia players na unajua ndio the right age kutafuta good players wa ku represent their clubs. So what I can tell the players wa perform, wajitume na hapa ndo future inaanzia. Hapa ndo future yao inaanzia, hapa ndo career yao inaanzia. Akurigana na Mariga, FKF hamwe na thirikari nene ni maranyitanira hari ukuria wa iheo cia uthaki. Ni amujira iyo noyo igihotithia athaki ethi kwambatĩra ikiro cia uthaki wao. Timu zetu zimekuwa na technical center, so I think sasa ni high time pia Kenya tuanzishe yetu na soon tunaanzisha yetu. Pia sisi tujivunie na kuleta talent yetu na kukuza talent yetu huko nyumbani. Handũ-inĩ ha athaki timu-inĩ ya bũrũri ya Rising Stars akanya gaka megũkahũthĩra kwĩyendia. Aim yetu sisi sote ni kuwin tournament. Kuna wachezaji wengi wako under 20 lakini mimi kwa among the list ni opportunity pia na take opportunity vizuri na ni kujikaza tu. Irafu itiganite thĩinĩ wa thĩ nĩ irĩkĩte gũtũma athũrimi a taranda mũciĩ-inĩ wa Cairo Misri marĩ na itanya rĩa kũgũra arĩa mekũmakenia. Nacio mbĩtĩka cia rigi ya gĩkĩro gĩa sub county na cia county nĩ irathakirwo wikendi thiru akũrĩa mwena wa county ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Gacharagainĩ Juniors arĩo no Indomitable Jupiter amaguthire Mioro FC na bao 4-2 Gĩko FC nao makĩanũra hatarĩ tha Gacharagainĩ FC na bao 3-1 na kwa mwena wa airĩtu Phoenix Soccer Ladies makĩambũra Indomitable Jupiter Queens na bao 2-1 na thĩinĩ wa rigi ya county ya FKF ya Murang'a akagumo-inĩ makurumani anake a AAA Growers na bao 4 hatarĩ macokio nao Midway makĩhũra Tabosho Murang'a Sportive na bao 3 gwa gĩbũgũ nao Daddies makĩanio na bao 2 hatarĩ macokio nĩ Muwasco thĩinĩ wa Pool A. Pool C Sportsvia maigananirie hinya na Rusho Youth bao 2-2 nao Dynamic makĩgũtha Mũthithi na bao 3 kwa 2 ngucanio cia regional mwena ũyũ kaunti ya Murang'a thigari cia Murang'a Police magũthirwo na bao 1 hatarĩ macokio nĩ kĩrabu kĩa Amika. Thegio kũrĩ Gĩtonga wa Gacharagainĩ na moimĩrĩra macio ũndũ ũmwe na Steve Touch kuma mwena wa Gĩthumu Kandara Murang'a.
Muthiaja wa Flori defender wa Real Madrid Antonio Rudiger ekorwo ari keheri-ini kohinda ritoikaine thutha wake guthinjwo iru kumana na nguraro iria agire Jumamothi utuku fainal ya gikombe gia Copa del Rey makihotwo ni Barcelona. Muthaki uyu kuma Jeremani aya gukorwo nja nginyagia kimera giukite. Oriri ari nja thutha wake kuonekana na ihitia ria guikiria referee wa ngucanio ya Juma utuku ihiga ihehu nio Ice Cubes. Ona kuri uguo ihinda riake kumana na mutugo ucio ria gukorwo rikiongererwo. Akoge gukorwo uri utuko wa kuonania uhoti wa kirabu kia Arsenal akurigana na ndumiriri ya coach Mikel Arteta magitugana na njorua cia Faraja PSG ikereka-ini ria mbere ria semi-final betikaini cia gwetha kirabu nguthi Ruraya UEFA Champions. Athaki Mikel Merino na Ben White magitanywo kuhuthika thutha wa kuonekana makihariria na aruna ao muthenya wa ira. Thomas Partey arija Bamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutari njeta the Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Inooro FM. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Jorua niwe ukira gatene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ukaheo ciringi 500 cia kuruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kuruta wĩra utekũrĩha ngombo na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ariu thinacara hwaini ihitukitie ndagika 34 gukura thikiriria ni kwa Inooro tukigua mwago tu thiini wa tabarira ya shosho ni ngwiritwo ngugeithia muno ni mundu gwitwo Wanjiru wa Rosho. Mesalimika sana. Amesema kusalimia kutoka kule kunaitwa Kagari. Arauga ngugeithia muno. Wageithia na Mwangangi Musili. Mesalimika. Wakuma kuruta utsekuru. Seikuru. We muketheku. Ndaketheka muno. Uketheka ni kuria kuketheka gone Embu. Oni Embu kuketheka na mbere. Muriaro. Muriaro ringi ni ndamukethia ni mwaketheka turi aketheku tu kamwami njukia uguo ni kamwarega aca kai mucungire ari ndatumitwo my brother wahikitie mumbere mari na kana gakuma kuria mbere kana kanini gakindu like kari gakindu ta mwaka niki uroga ahikitie kai maremanirwo ona matiaremanirwo ni ahurukire Kariuki uri ngirwo ngarorekana riu anjirire atiriri thie urorekana mwana ni aminjukitie riu ni ndeciririe ndorekana ni athugumite oriri nikahutia yukage mwira atiri aca akijira tona hanini sawa akijira atiri nake karate katena kufuata ke karate riu anjuria ati kai karate atari arasho arashunga tondu ndamwira atiri ndaminjukitie nake karate atakuminjukia ngimwira atiri toiko ndana kinyua mai maingi tukiuranwo na ikote ngigua kana atiri
agenjaka agikuria Julia shiri uga ndaminjukitie abana thiu murete ngithioya kana ngikahutagia nduraigua ndaminjukitio na tuni tutiaiguanire abana tutiaerewanire aja twaikarire muno tutarĩ tũraerewana thutha-inĩ rĩ rĩu baadaye mutheri baadaye hwainĩ kĩhĩ kĩnene ngĩambia ĩcũngĩra hau kĩrwa rĩrĩ ndumenja nĩ ũraminjũkia kĩra atĩrĩ ũrera ume wambe ũgathugume nĩrĩ anyitire kuminjukia kuminjukia nĩ gũcũnga rĩu andũ akũĩ mami mamwĩtaga atĩa mami o mami ũguo nake baba rĩ mamwĩtaga baba ũguo guka mamwĩtaga atĩa guka aca omau ati omau emeta guka omau ũyũ nĩ omau wakwa ũyũ nĩ omau wakwa nake cũcũ nake mũtimia waku rĩ ta rĩu magĩtua kuga ũyũ nĩwe mũtimia wa Njũgũna rĩ makĩonania nyina wa Irimũ rĩ maugaga ũyũ nĩwe muongia wake gacaudi kana ngarigwo atĩrĩrĩ nyina wa Irimũ rĩ ĩndagĩrĩire gũkorwo arĩ muongia wa Irimũ no it is true ani metaga mũtimia muongia rĩu rĩ muongia wakwa na nĩtũkire na muongia wakwa bas rĩu twendeka 22 icio nĩcio itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwainĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe gũkũ nĩ kwa Inooro na mũrĩmi no twĩna gĩthomo tũrathiĩ na mbere nakĩo no tũtanagĩkinyĩrĩra reke twambe tũkũririkanie ndeto njega cia kuma kũrĩa gwa Pepsi nĩ tondũ gwa Pepsi no gũkũririkania tu atĩ soda iria cia Pepsi tũtũire tugaga atĩ nĩ ciaremire gũgakinya matũũra-inĩ rĩu ciĩkuo ana citirĩ kuo na gĩthimi kĩrĩa gĩa gũthimĩrwo abana ciũkĩte kwa wĩingĩ ũũ atĩ ithuĩ hamwe na family gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩenda gũkenerera soda ya Pepsi atuĩke atĩ ndekũmĩona na ũhũthũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu awatonya nduka-inĩ rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndũkae kuga atĩ nengererie soda oro ũguo nĩwe gometie wĩtie soda ĩgũtũma family yaku ĩkene ĩcanjamũke na igue atĩ kũrĩ mwago umetie witie nduka-inĩ soda ya Pepsi wona watwara soda ya Pepsi family yaku nĩ na kaũndũ ĩgũkwĩra nĩ tondũ gũkwĩra we are thirsty for more agwa Pepsi anwega tukwĩra atĩ tiga Pepsi nĩ kwĩna soda ingĩ ta Mirinda nĩ kwĩna soda ingĩ ta Mountain Dew icio ciothe igĩgũkinyĩra nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro nĩkĩo kũrĩa gwa Pepsi tũrakwĩra wega ta wega tũgakwĩra atĩ we are thirsty FOMO aliu ndagĩka 40 thutha wa thinacara hwainĩ atĩ twauga we are thirsty FOMO na tugukunia gwika mo voice over maria makari rĩ nĩ ngakuonia kuga ũguo atĩ atauga we are thirsty for me tauga wega rĩu uga wega rĩu internationally ndikaugĩte ndĩa address kĩrĩa andũ a bũrũri ũmwe njugĩte Pepsi we are thirsty for more rĩu uge internationally o njuge tarĩ nyamũ ĩrĩa ndwĩrani thĩ yothe ũrĩa twekire ũrĩa twakomitire mbeca citũ harĩ we tũgagũthomithie kũrĩa nĩ Ziteki ũrĩa twaneima ũrĩa twaneima tũgĩgũthomithia rĩu teka ũguo rĩu nĩwona wĩra international okay njĩre rĩu tũreka nawe we uge na niĩ njokere
Okay. Tari twathi interview twatigwo tuli oeri. Twatigwo ithuĩ. Na handu hoyo umwe witu. Na no muhaka umwe witu uyu. Tuthiĩte ikiro icio ingĩ ciothe. Rĩu tũtigĩtio. Ohakuga hau ũrĩa kũhotana oyo. Oyo wĩra. Na wĩna mamirioni ma mbeca. Aya, no urambĩrĩra nĩ niĩ. Obvious. Kinara ndũĩ nĩwe ũgũkĩrigia. Thĩrĩ ũkũrigia. Kinara. Kama voice over. Rĩu nĩ kwenda ijendaga kũhelbu andũ. Rĩu niĩ ndĩkĩheo kĩngĩ gĩa comedy. Na nĩ thomeire warimũ. Ndingĩenda tũtuĩke atĩ ningĩ ndoka gũcompete na anake. Na niĩ ndĩna ma platform maingĩ. Okay. Okay. Rĩu nyambĩrĩre niĩ. Neguga Pepsi kana guga tu thirsty. Ukwambia na Pepsi. Okay. Thirsty for Pepsi. Thirsty for more. Haya. Pepsi. Thirsty for Ina kanyamuka huyu. Alikanyamuka jita. Thirsty. Turambĩrĩrio guoki. Pepsi. Thirsty for more. Nĩ areitenda rĩrĩ ma competition igũkũ atĩ tũtinde na Gordon. Kauga mũgambo tiga karangĩku. Hana iroka. Haya, take. Pepsi. Thirsty. Ndiyo kĩranjita hĩndĩ ciothe ndatua kũruta mũgambo. Rĩu nake Saitani rĩmwe. Gĩ Saitani areka. Saitani nĩekaga atĩ. Antukageria rũciũ okay. Hatikĩrĩ na thĩna. Rĩu rĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Shamba. No mbere ĩno rĩ kwĩna rĩrĩ twĩna ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ twenda gũkũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũgĩgũkinyĩria ndũmĩrĩri ciĩgiĩ Rebesha Maisha ta ũrĩa tũmenyerete gwĩka rĩndiũ-inĩ yaku. Ona kũrĩ ũguo Rebesha Maisha ĩrĩ o kuo na no ĩgũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra mbeca mũigana ũtiganĩte oro mũthenya. Rebesha Maisha nĩ ĩragũtua mũhotani, kwoguo thiĩ na mbere gũthaka wĩhotanĩre mbeca oro mũthenya. Wahotana ũrĩkinyagĩrwo na njĩra ya thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Oh yeah. Hatiũndũ ta nganja rĩu nawe mũrĩmi ĩtĩkĩra tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa twambĩrĩirie gĩa kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Mũrĩmi tũthome cia Nitro Queen 40. Nitro Queen 40 ĩno nĩ folia ĩna high nitrogen, nĩ kuga atĩ na gĩcunjĩ kĩa igũrũ mũno kĩa nitrogen kĩrĩa gĩkinyĩte 40%. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth, na toguo wika nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria mĩmera kũgĩa na rangi wa ngirini njamu, ĩyo ĩtagwo Dollar Green. Oho Eurochem nĩ marĩ na Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl. Borozinc na Flower Girl ici ciarĩ nĩ flowering hormones citeithagĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl ona nginyagia kũgitĩra flowers abortion. Eurochem ningĩ nĩ wega ngũmenyithia atĩ nĩ marĩ na Professor K. Professor K ĩno nĩ finisher folia, ĩno ĩna high potassium, ĩna potassium ĩgĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ tondũ A44%. Professor K nĩ akuongerera mũrĩo mũcamo mwega na ũritũ harĩ maciaro ma mĩmera yothe. Professor K ningĩ no ĩcokaga ĩgateithĩrĩria matunda meruhanĩre hamwe, ũguo nĩ kuga uniform ripening kũrĩ mĩmera yothe ĩrĩa ciaraga matunda. Mũrĩmi, hot cake folia ĩno nĩ mineralizer ĩtukanĩtio makĩria ma madini 90 kuma iria-inĩ. Gatagatĩ ka madini macio nĩ matukanĩtio na kĩndũ gĩgwĩtwo seaweed extract, humic acids, NPK, ũndũ ũmwe na trace elements. Hot cake folia ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Oho hot cake folia no ĩtũmaga mĩmera ĩkorwo ĩ Dollar Green, ĩkarura wega hĩndĩ ciothe kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons. Hot cake folia nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na cama. 500 ml nĩyo ũgũthima ya hot cake folia, wĩkĩre mbombo-inĩ ya maĩ
ya lita 20. Murimi Urothin na Blight Gun. Urothin na Blight Gun ici ciarĩ nĩ ndawa cia kũhũrana na mĩrimũ ya mĩmera. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩ ici nĩ fungicides. Urothin nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Blight Gun nayo nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ĩyo ndĩrakwĩra wona yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Blight Gun ĩgũkũhoneria mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa, kĩmũhu, gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ. Urothin na Blight Gun cihũthĩkaga kũgitĩra 1, 2 kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera ta nyanya, waru, itũngũrũ, minji ona nginyagia melons. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Urochem nĩ ũkũheo gĩthomo gĩkĩ na njĩra ndaya tu. Hũra thimũ kwa Urochem ũheo ndeto ĩno na njĩra ndaya 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Wana wahũra thimũ ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ kũrĩa kwa Urochem International Limited. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thogora wa mĩgũnda mataũni-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ ũkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 1.9 ũrĩa makũrĩte ihinda-inĩ ta rĩu mwaka mũthiru. Kũringana na riboti yerekereirio nĩ kambuni ya Has Property Index, mataũni maya makũrĩte o kumana na aigithia gwĩkĩrĩra mabataro ma aikari mataũni-inĩ maya oro hamwe na kwambatĩra kwa mabataro ma nyũmba cia gũikarwo. Taũni ya Juja na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ nĩcio cikũrĩte na gĩkĩro kĩnene harĩ kwambatĩra kwa mathogora maya ikĩhĩtũka taũni ya Ruiru. Kaunti-inĩ ya Kajiado thogora wa mĩgũnda nĩ wambatĩrĩte taũni-inĩ ya Kiserian ũkĩringithanio na taũni ya Ngong, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũgacĩrithio kwa indo cia kĩmũthingi mataũni-inĩ. Ngorono ya wonjoria. Itanya rĩa bengi nene bũrũri-inĩ CBK kũgũithia gĩkĩro kĩa njoherera cia ngombo nĩrĩonekanĩte gũthiĩ na mbere gũtũngio ũregani kumana na wagi wa mĩtaratara mĩrũngĩrĩru thoko-inĩ ya ũramati wa itanya rĩrĩ. Ũũ nĩ ona thengia wa bengi nene kwarĩra njĩra cia gũthingatithia woi wa ngombo itanya-inĩ rĩa ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. No kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũheani wa insurance ya ICEA nĩwe Easton Kihanda nĩatĩtĩrithĩtie bata wa mĩtaratara mĩandũku kwarĩrwo ya kũramata ũheani wa ngombo gũkũ bũrũri-inĩ. From a policy perspective, the central bank has been very keen in terms of reducing the rates of interest with a view to improving the uptake of loans by the private sector. There may not be full agreement in terms of the policy mechanism because if you remember, we're also coming from a backdrop several years ago where we had interest rate capping and trying now to come up to a balance that is acceptable to all stakeholders will take a bit of time. And I think it's a reflection of the need to ensure that there is a sustainable lending regime across the country that will benefit all the players in the market. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicĩtie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambĩrĩria nako. Mundu wa Ngai ni kwĩyaria, kihonia ndina kĩo kiriku. Cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biacara. No ũndũ mwega ni ati mena honge 15 guothe bũrũri-inĩ. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gĩcunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri biacara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance
payment guarantee. Niturakuhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire gwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningĩ twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Edenbridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Kimako thutha wa munini umwe wa Shifo kuhitana nake agicukirwo mahitia ma kuhama kimwiri anake mwena wa Gatundu. Maobitha nene mbutu-ini ya borithi ni mathamitio gicigo-ini kia Ang'ata Barikoi kurumirira ikuũ cia andũ 6. Ana thirikari nĩ rutĩtwo mahitia nĩ gũtiganĩria arĩa merĩga kũhutio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ Naivasha. Macio na mangĩ maingĩ mekuo tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a. Atĩrĩrĩ mũthuri aino aigua mani sub chief mani kai twatigire kũrangagĩrwo nĩ macibu. Ithe tene nĩ ndio ingĩona gathĩna ta kau thiĩ ngore assistant chief witũ mani atĩ na andũ othe nĩguo moĩ atĩ tũmathĩna ta tũu atĩ arathing'agĩrĩria anake njohi. Ndũĩ cibu ona nĩ arĩ na responsibility ya kũhũrana na njohi. Arathing'agĩrĩria anake njohi Ngai agacoka kamanyita kĩa hinya rĩu manyua kai gwakinyire ha gũgĩthiĩ Ngai. Bica yake nĩ ndute tũmũmenye ti mũcurie na tũgũkĩũria Fidelis na gĩtĩo atũcurĩrie agĩkwarĩ itindo-inĩ cia gwitũ mani. Akorwo nĩ aratinda na nĩtũramuona na nĩ arageria nginya ona ithuĩ gũtũgũrĩra njohi mani na ithuĩ mani atũrore mwanake. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Shiko wa Kĩmata. Arauga ngũgeithie mũno na wageithio mũno nĩ kairĩtu kangĩtagwo Karo Supu. Karo Supu nĩ gakuma kũrĩa gwĩtagwo wa Mũnyoro. Auga wamũkĩre ngeithi iria ciĩtagwo cia kiro. Wageithio nĩ Steve Touch. Arauga geithio nyingĩ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mark Adams Nyaga. Onake nĩ atũmanĩte ngũgeithie. Na nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Frederick Shege. Niambia kusalimie. Niendete muno karibu kala kainagwo atiriri. Q sera whatever will be. Agaya. The future is not ours to see. Q sera. Niambia kusalimie. Nasalimika sana. Ali tuna dakika 6 tu mbere ya tuiguite mohoro mathaa imwe hwaini. Thini wa dakika ici 6 etikira mũrĩmi tũcoke rĩngĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ kuo tũgũtongorio nĩ kambuni ya Eurochem International Limited. Ndagĩka ĩno tũgĩthoma cia kĩndũ gĩgwĩtwo Water Bank. Water Bank nĩ water absorber kana water retainer. Ũngĩmĩta bengi ya maĩ ndũrĩ ũndũ ũmĩtĩte ũru. Water Bank nĩ ya kũnyitĩrĩra maĩ, wĩigũ, mborera kana bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ kũrĩ mbura nene. Water Bank mwago wayo nĩ atĩ ĩcokaga ĩkarekereria wĩigũ ũcio kana maĩ macio kũrĩ mĩmera hĩndĩ ya kwagĩa riũa, mĩmera ĩkahota gũkũra ona gũciara wega. Water Bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, kũrĩ mĩmera ya horticulture cereals, mĩtĩ ya matunda na gĩthimi hĩndĩ ĩyo nĩ kilo 5 tu o harĩ mũgũnda ĩka ng'ima. Mũrĩmi Air Force One na Matrina PE. Air Force One na Matrina PE ici nĩ insecticides cia kũraga tũtambi
Undu umwe na igunyo thiini wa mimera yothe. Air Force 1 na Matrina PE ciuragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marinde muthigiriri, aphids, thrips, whiteflies, caterpillars, undu umwe na ndinoho. Murimi Air Force 1 na Matrina PE cihuthikaga mimera-ini yothe. Oho mugunda waku ungikorwo ati ni kuri na red spider mites, ukuhuthira Mite Kill. Mite Kill iguguteithiriria kunina kaimana red spider mites thiini wa mugunda waku. Oho Eurochem ni maina Edmond Gold iria ikoragwo iri sticker, iri spreader, no umite ona weta. Edmond Gold iguteithiriria dawa kana bataraitha ciaku iria wahuhiriria thiini wa mathangu cienyitirire wega na cigucio wega ni mumera ona kungituika ati ni kwaira. Eurochem dawa ici ni maumagaritie nginyagia nduka-ini kuria guraga indo ciaku cia mahuthiro. Mahurire thimu umahoe mataro, umahoe motaramu macio mothe megukunengera gutari marihi. Thimu ciao ici 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Hindi no ni ukugomana na ataramu na utaramu wa kuma kwa Eurochem International Limited. Ariu ningi tugutware kuria gwa Pepsi. Hindi tondu gwa Pepsi turakuririkania we are thirsty for more. Ati soda cia Pepsi iria na hau kavere twacionaga tu matauni-ini maria manene riu ni cikinyite nginyagia matura-ini. Taweciria uhoro wigie mwago wa soda iria wendete ya Pepsi ukimiona nduka-ini, kiosk kana hari uguraga indo ciaku cia mahuthiro o muthenya ugatwarira family yaku tigatu mwago kuingiha. Family yaku aminengereria soda ya Pepsi kemera giki na kaundu irera andu ani tondu irakirogwo ikera andu ati we are thirsty for more. Family yaku yagikwira ogwo nayo gakigua wega ni tondu imucokerie ngatho igana kwa igana tugakiuga Pepsi thirsty for more. Gucanjamura o kuria wathie shua Shemania na nyaciara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nikio okaga okiumia ati nĩguo gutigirira maundu mothe nĩ mega no thikũ ici maundu magarũrũkĩte muno. He, gimeno ina cama muno. Gimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana. Nĩguo gutigirira ati ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal ni hũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ina cama ũũ atĩ nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Na rĩu nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ twambe tũigue mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio tũgũcokereria na mũturi wa mũirũ tabarĩra-inĩ ya nemo kũmenyithio ĩgithĩ tiguo mũthuri. Hau nĩ ũhoro wa kana tũkiuma na ũndũ ũngĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũriũ twauma haha tũrainũka naku. Ĩmwe kwa ĩmwe mũthuri nginya kwa endwa aitũ. Oneho nawe mũthikĩrĩria ũgĩtigwo na wega Ngai atũkinyanĩria nĩ tũkona na mũthenya wa rũciũ. Thengiũ mũno Ngai akũrathime.
njitagwo Karwimbo Mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro na makĩria tabarĩra ya Cũacũa. Kĩgĩe na mahinda mega. Adios. Inooro hwainĩ. Kimako thutha wa munini umwe wa Cibũ kũhĩtanwo nake agĩcukĩrwo ciĩko cia kũhahama mwĩrĩ anake mwena wa Gatũndũ. Maobitha nene mbũtũ-inĩ ya borithi gũthamio gĩcigo-inĩ kĩa Ang'ata Barikoi kũrũmĩrĩra ikuũ cia andũ atandatũ na thirikari kũrutwo mahĩtia nĩ gũtiganĩria arĩa mahutirwo nĩ mũiyũro mwena wa Maĩ Mahiũ. Na andũ aya tũrenda kuga matũraga marĩ arwaru nginya ũmũthĩ. Ona ithuĩ nĩ matũmire tũrware tondũ rĩu ona ithuĩ rĩrĩa twamekire counseling twekorire ithuĩ tũrabatara gwĩkwo counseling after them. Akĩhingũra tũkĩingĩra twaingĩrĩra nĩ yanjĩkĩrĩra njohi-rĩ nĩguo nderigirwo niĩ ndiamenyire wĩra ũrĩa ndarutĩirwo na ndanyuire njohi ngirathi ĩmwe tu. Yes, ni wale ulisema wewe ni bulldozer na ulisema tukupatia wiki 3 kama viongozi wa wafanyakazi wa afya na tukupea. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Amukira ngethi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩ athanĩte gũthamio kwa obitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũtuĩria mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok marĩ hamwe na maobitha a GSU arĩa maratungata mwena ũcio. Nĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha cia mũthenya wa ira kũrĩa andũ atandatũ maroragirwo hĩndĩ ya ngucanio ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda. Kanja ekwaragia rĩrĩa gwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ na atongoria mwena ũcio kũrĩa ningĩ augĩte maobitha arĩa mangĩkorwo marakuruhanire ngahĩha-inĩ ici nĩ megũtũngana na watho. Ihinda-inĩ rĩu nake speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ athĩte kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgitĩri ũthuthuria na gũtemania riboti ĩgiĩ ngero ĩno. Sam Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Atongoria a kĩũteti kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley matongoretio nĩ mũmbunge wa Emua Dikir Johana Ng'eno hamwe na seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheriot mathiĩte na mbere na kwaria marĩ na matũkũya kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwena wa Ang'ata Barikoi kaunti-inĩ ya Narok, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na ũritũ mũnene wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja na ũrĩa ũgũcerete mwena ũcio gwetha kĩhonia kĩa ngahĩha icio na iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ atandatũ gũkinyĩria rĩu. Tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Otiga kwĩranĩra ũthuthuria wambĩkwo kũrũmĩrĩra ngahĩha icio, Kanja no athanĩte amwe a maabitha a kĩũgitĩri mwena ũyũ mathamio na kũrehwo angĩ. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine, wanaamini huyo utoe hapa peleka huko kwako headquarters huko. Uleta ule atakuja kufanyia wananchi hao kazi. Ile kazi inatakana kufanywa. Wale maofisa wako hapo ya GSU, hiyo komanda wa GSU hao watatoa hapo. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtuhũka mĩario ĩtarĩ na kĩharĩro. Since you are here today and you are the first advisor kwa Mheshimiwa Murkomen, kindly tell him the actual facts from the ground and based on the actual facts ambayo unamchukulia, kindly tell him again asione aibu aende tena kwenye alisema hayo maneno na aombe msamaha. Maya maroka rĩrĩ ikundi cia mũingĩ hamwe na cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ta gĩkundi kĩa KNHCR hamwe na Amnesty International makomithĩtie njũragano iria iratabanirio gĩcagi-inĩ kĩa Ang'ata Barikoi thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok. Zaina Kombo nĩ abithaa ngwatanĩro-inĩ ya Amnesty International.
Kama hujui haki zako, ni rahisi sana mtu kukukwaza, ni rahisi sana mtu kukuumiza na ni rahisi sana mtu kukudhulumu kwa sababu anajua wewe hakuna mahali utampeleka. Wasiojiweza, wasiokuwa na ufahamu wa haki, wasiokuwa na hela za kupigana, kwa sababu kupigania haki pia inahitaji uwe na uwezo wa kutoka nyumbani kwako, kutoka uende shirika moja au nyingine, uende kwa taasisi za kiserikali ukifuata haki, kwingine utasaidika, kwingine utaambiwa rudi kesho. Ihinda-inĩ riu bunge-inĩ ya bũrũri Speaker Moses Wetangula agetha kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ĩno ĩgatemania riboti ĩgiĩ njũragano ĩyo mũthĩ wa rũciũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Maobitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria thutha wa mũnini wa Shifũ sublocation-inĩ ya Kamunyũ Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu gwĩkwo kũhahama mwĩrĩ anake erĩ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ĩno maugĩte ambire kũmahe njohi ya mũratina no manyua matigana kwĩigua rĩngĩ na mũndũ acokaga gũkora atũngĩtio ciĩko cia magigi. Munini wa County Commissioner Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege augĩte borithi rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ athiĩte nginyagia mĩciĩ-inĩ kwa anake acio na gũcemania nao agĩtũrehera riboti ĩno ya magigi. Itũũra-inĩ rĩa Kamunyũ B Gatũndũ ya mũhuro anake na athuri marathiĩ mehũgĩte, arĩa angĩ gũkua ndotono ona kũinũka makĩonaga thutha wa anake erĩ a thukuru na ũkũrũ wa mĩaka 17 kũhahamwo nĩ mũnini wa Shifũ itũũra-inĩ rĩu, ndeto ĩrĩa ĩmatũngĩtie kĩgirĩko kĩnene. Kũrĩa nyũmba gwake tũgĩthiĩ karumu ke hau anyuagĩra njohi ka mabati akĩhingũra tũkĩingĩra twaingĩrania njĩkĩrĩra njohi-rĩ nĩguo nderigirwo niĩ ndiamenyire wĩra ũrĩa ndarutĩirwo na ndanyuire njohi ngirathi ĩmwe tu. Mwanake wa mbere ũrĩa tũtakũgweta rĩtwa rĩake augĩte arutũrũrirwo nyũmba nĩ mũnini wa Shifũ kwa mwanake atirĩte na akĩmũtwara gwake na thutha ũcio akĩmũringĩrĩria anyue njohi nini ya mũratina, na harĩa amenyuĩrĩire ndacokire kwĩigua rĩngĩ no ekorire gwake thingira atikĩtwo ndoro na arĩ na ruo rũnene njĩra ya kĩoro na arĩ na nguraro njũru. Karu ndacokire gwĩkora gwakwa gũkũ mũciĩ kĩroko ndĩ na ndoro nyingĩ mũno tondũ ndakomire nginya na ndoro rĩrĩ ngĩũria karĩ kĩru ndokĩra rũcinĩ ndambia kwĩigua ndĩrenda gũthiĩ bata ngĩthiĩ bata-rĩ nĩguo ndambirie kũigua ruo tondũ gĩbata ume-rĩ nĩ thakame yambirie kuma. Mwanake wa kerĩ atarĩirie ũrĩa akorirwo nĩ mũnini wa Shifũ gwake thingira na akĩmũrutithia nguo akĩenda kũmenya kana nĩ aruĩte, na thutha ũcio akĩanjia kũmũhambata na kũrĩa eteithũrire thutha wa kwenda kũhahamwo. Ngĩingĩra gwakwa nĩguo hinda ndibũkire akĩgũthagũtha mũrango ngĩmũhingũrĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, we mwanake nĩ waruire? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndaruire. Akĩnjĩra reke nyone, ngĩkĩmuonia akĩnjĩra ruta mũbuto ũkinye nginya haha ũmanu-inĩ, ngĩkĩruta niĩ akĩambia kũhambata ciĩga ciakwa cia thĩ, ambia kũhambata nĩguo anjĩria atĩrĩrĩ, mwanake komana nda. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ mĩtugo ta ĩyo ndingĩruta, nĩguo ndokĩrire nake ngĩmũikania ngiuma ngĩthiĩ. Cũwe wa mwanake ũmwe ũrĩa wahahamirwo akiuga atĩ mũnini wa Shifũ nĩ ekinyirie gwake mũciĩ kũmwĩra amũnengere mũigana wa ciringi 2,000 nĩguo manini ũhoro ũcio, no ĩndĩ akĩrega. Ngima nĩ otoco ndingĩka wa gĩitho to manakwa ndiĩ kana na mũrimũ kana ndarĩ, ũguo niĩ ndingĩtĩkĩra gũka kuga atĩ tũke tũcire nawe. Hĩndĩ ndona twoka twarangia nawe-rĩ ngũhe kĩndũ kĩnini. Ngima niĩ kĩndũ kĩnini kĩarĩ na mwana wakwa, ngĩcoka njĩtĩkĩra atĩ mwana wakwa ũrĩa ũmwĩkĩte acoke arware. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩte aciari gwata arũme guoya mũnene gũkĩrĩkana ciĩko ici cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kwa ihinda inene, makĩria arĩu arĩa mainũkaga ũtukũ gũkĩrĩkana monete wanaruona. Korwo mwana ũyũ agĩtonya kũndũ kũu nĩ eiguaga-rĩ na agĩcoka kuma na ũrĩa oimire na ũrĩa akinyire gũkũ ndoĩ-rĩ kũngĩgĩkorwo ti kĩndũ aramahe nĩkĩ. Mũnini wa County Commissioner Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege nĩ ekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akiuga atĩ rĩu nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. Tumepata ripoti za daktari kuhusu hicho kitendo kilichofanyika kwa victims wote. Ripoti tuko nayo sasa, ile imebaki tu ni kumpata huyo perpetrator. Oho nĩ orotete aikari a Kamunyũ B akiuga atĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca kuma kũrĩ mũnini ũcio wa Shifũ thutha wa kũnyita andũ ao metainwo kĩa hinya na gũkĩrĩra waganu ũcio. Ni vijana wachache tu hawa wa nyuma ambao walijitolea kuja kuripoti, lakini kulingana na vile tunasikia kule mashinani ni kama ni jambo limekuwa likiendelea. Wazazi wamekuwa wakishirikiana na huyu mhalifu, wakijua vitendo kama hivyo vimefanyika, wanashikana, wanapewa pesa na hawaendi kupiga ripoti mahali popote. Ngiriboti ceceni ya kwina Inoro FM kuma Kamunyũ B Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Ni riboti yake hana tugitigana nayo riu tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru na atongoria makanitha kuma mwena wa Mai Mahiu Naivasha ni morotete thirikari makiuga ndiri yahingia ciraniro iria yerire aria mahutirwo ni muiyuro wa mai mwena ucio. Atongoria ya maritie mwaka omwe kuma riria mutino ucio wahanikire makiuga ni makoretwo magitungana na riboti cia kuhinyiririka meciria na meikarire kwa aria mahutirio ni muiyuro ucio uria woragire andu matanyihire 60. Riu maragithethura thirikari ihingie ciraniro iria yamerire ta uria Ningige wa Nyamu aratariria. Kiririkano-ini kia mwaka omwe kuma muthi uria mutino wa mai mwena wa Mai Mahiu wekikire, atongoria a kanitha kuma mwena uyu mambiriirie na gucera matura maria mahutirio muno ni mutino uyu na makiariria andiki a mohoro marandurite thirikari maundu maria yeraniire kuri aria mahutirio ni mutino uyu. Hindi iyo ni twerirwo through the ministry ya housing ati ni tu andu aitu aria othe mahutirio ni gukuheanwo 300 milioni cia kuhota kumakira nyumba na gukirwo ginya well wishers ta hindio ni kwari ginya andu a Safaricom aria maugite ni mekuheana mbeca no undu ucio twarikia mathiko twarikia that grieving tutire twacoka kuigua undu ucio ringi. Uhoro uti undu werigirirwo ni mundu na ti undu nao merigirire na andu aya turenda kuga maturaga mari arwaru ginya umuthi ona ithuĩ ni matumire turware tondu ruo na ithuĩ rira twamekire counseling twekorire ithuĩ turabatara gwikwo counseling after them tondu ni urathi ugakua murigo wao na ugathi ugakua ruo rwao no riu no twende kuhoya tuteithiririo murigo uyu ni tondu uria thirikari yatwirire na kuwapa matumaini. Ni kusema ya kwamba serikali ikiangazia swala hili na wasikie ya kwamba kuna bega inaweza kuwabeba walilie, ni kusema ya kwamba tunaweza wapea matumaini na mambo yaweza ikawa mazuri, na sisi katika hali ya kusema ya kwamba imetendeka tuone ya kwamba mambo haya imeshukua mkondo mpya. Hede CS okire guku na kiuga ndu mwena ucio wa Mai Mahiu na ni tiharaihu na haria tuli thaa ici mathame makimahe mathame matia Mai Mahiu ni macokire mbura igithira na makigwa no hatiahinguranirio handu hau koguo omothe mbura igithira na mbere kura no tugukorwo no gwati ũtaratwara naguo hĩndĩ ĩyo tondũ Mai Mahiu hau mahingĩrĩirio nĩ maingĩ mũno na no tũrie hahingũrwo tondũ hau nĩ hena ũgwati mũnene mũno. Aria mahutirio gutiri utakoragwo na rugano rwa muturire wake gucenjia, aingĩ ao makiuga miturire yao ni yahomire na makoretwo makigeria kwiyukiriria o kahora, no makauga korwo thirikari no imahingirie ciĩranĩro iria yamerĩire muturire wao no ũhũthahũthe. Tarĩu ni kuheo ha gukoma ciana ciakwa nacio rĩu weho mamwe nĩ mathiĩ na maĩ, mwanake wakwa nĩ athiĩ na maĩ, arĩa mahonokire rĩ kanyũmba kaigana ka ngũkũ, tũtirĩ na mĩgũnda, tũtirĩ na gwa gũkoma. Amwe aitu gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũtahotete kuona mũrata ũngĩmũnyitĩrĩra kana ũteithio ũngiuma na nja, aingĩ matitũraga thĩinĩ wa nyũmba icio mwega, moke matũnyitĩrĩre na matũteithĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Mai Mahiu Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Riu tugukire uteti na ngwataniro njeru ya kiuteti ithiite na mbere na guthugundwo mehariri-ini maithurano nene cia mwaka wa 2027 na umuthi uria wari munini wa president Gathe wa Gachagua ni magire na giikaro na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, uria wari minister Dr. Fred Matiang'i na uria hudukite bururi-ini Martha Karua, Eugene Wamalwa gatagati ga atongoria angi. Ataramu a kiuteti marauga giki ni kionereria kuna ati ngwataniro eno hatire ngaja iririko. Joel Kimani wa Njuguna agitariria. Ni mucemanio uria ukugomithanetie atongoria a mung'ethaniro. Mucemanio uyu ukionekana gukorwo uri wa kwarira ndama ya uteti na kuba mwahu murumu wa mung'ethaniro. Mkutano ilitendeka leo. Hii ni mkutano muhimu sana kwa nchi, ni kielekezo ya kwamba hawa watu wako process ya kusubordinate personal interest to the national interest. Kulingana na Profesa Gitile
Ken Aituri uria ni murutani university-ini ya multimedia. Dalili ciothe ni cionanitie kuri na kiama kirumu kirobo na kwahota gukorwo kuri na mibango ya kunyita mbaru mutongoria umwe uria ukang'ethanira na President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027. Wakiendelea namna hii ni kusema watatupatia kiongozi moja ambao huyo kiongozi moja ndiye ataenda kwa ndebe na President William Ruto. Uyu niguo mucemanio wa mbere uria wari minister thirikari-ini hetuku Fred Matiang'i gwikinyia thutha wake gucoka bururi-ini thiku nini hetuku. Fred Matiang'i. Okay, I want to tell the leaders on this table, Honorable Kalonzo Musyoka, don't be like these people if you become president. Rigiji, don't be like these people. Honorable Eugene, the country needs you. So don't come and take over power and start sharing the loot and behaving as if this country doesn't need support. We are mistreating our most vulnerable people. Hamwe na atongoria angi aria mauma mucemanio-ini ucio ni mutongoria wa kiama kia PLP Martha Karua, Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Eugene Wamalwa wa kiama kia DAP Kenya, uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua, uria wari Minister Justin Bidan Muturi na Mithika Linturi, hamwe na muteti Mukisa Kitui. Hindi ya mucemanio ucio atongoria acio ni mokiriire thirikari makiuga ni thiete na mbere na gutabania ciiko cia unyitani migwate hamwe na ciiko cia kuhahama migunda ya muingi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Reke riu tukorwo tukihugukira tabarira iria tukurongoreria tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi tukimurika ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe thĩ yothe irakũngũĩra ciĩgiĩ uheani wa njanjo na bũrũri-inĩ wa Kenya. Gukoretwo mihang'o mingi ya uheani wa njanjo na makiria kuri ciana cia ngenge niguo kugirĩrĩria mĩrimũ ta TB, gĩthũkũ, tetanus na kuharwo na gutahika gatagati ka mĩrimũ ĩngĩ. Indi ica ikuhi mihang'o ĩno nĩ tũngĩtio igũtha kũrũmĩrĩra ũnyihu wa njanjo ta BCG iria nĩ cia bata ona kũrengwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanagwo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa USAID, no thĩna ũtanyĩtwo gũkorwo na igũtha mihang'o-inĩ ĩno ya uheani wa njanjo. Moses Gigi no ratũthathaũrĩra ici makĩria. Kuma mwaka wa 2021 namba ya ciana iria cikoretwo cikĩheo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ. Riboti cikĩonania ta njanjo ya BCG ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa TB mwaka wa 2020 ciana cia Kenya gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ 100 nĩcio ciahetwo njanjo ĩno, no rĩu nĩ ciana gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 cihetwo. Mwaka-inĩ wa 2021 njanjo ya polio yahetwo ciana gĩcunjĩ kĩa 95, no namba ĩno ĩthiĩte thĩ nginyagia gĩcunjĩ kĩa 90. Ĩndĩ mwaka-inĩ wa 2024 Kenya nĩ yagũmĩirwo nĩ ũnyihu wa njanjo ta ya BCG. Gũkĩrĩkana thirikari nĩ yarengire bajeti ya njanjo hamwe na gũcererwo nĩ kũrĩha thirĩ wa honge cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ta UNICEF. No turie budget ino irathondekwo ya bũrũri ya mwaka ũyũ turorete wa financial year, nituroria honge cia ũgima wa mwĩrĩ ciongererwo mbeca makĩria niguo at least andũ magĩtige kũgũmĩrwo nĩ mathĩna maya mekuo, tondũ kũndũ kũingĩ gũtirĩ ndawa na ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩarekereirio nĩ kĩnini gĩtirahota gũkĩtĩra mathibitarĩ mothe marĩa megũkũ bũrũri-inĩ. Koguo niĩ no nyende kĩongererwo mbeca na nĩ mbeca nyingĩ ũndũ andũ matekũhinyĩrĩrĩka hakinya nĩ ũrigiti. Hakinya nĩ kĩgĩna kĩa njanjo, bũrũri wa Kenya wĩhokaga ũteithio kuma na nja. Ona gũtuĩka muoroto nĩ Kenya yambĩrĩrie kwĩrũgamĩrĩra kĩnjanjo gũgĩkinyĩria mwaka wa 2030. Igana vision ĩrĩa yathondeketwo hĩndĩ ya mũtigairĩ Mwai Kibaki yarĩ by the year 2030 tukorwo twĩiganĩtie na maũndũ megiĩ gwĩthondekera ndawa citũ na gũthondeka andũ aitũ. No rĩu ũngĩrora kũringana ũrĩa gũthiĩte nĩ mĩaka ta 20 na makĩria, no handũ ha kwagĩrĩra kana kũgĩa na mwĩhoko nĩ hĩndĩ kũrahuana ta kũrathũka makĩria. Ta rĩu no ngĩrora ũhoro wĩgiĩ SHA kana ũrigiti wa SHA, handũ ha kwagĩra nĩ gũthũka kũrathũka makĩria, na ta Mũkenya nĩ tũraigua tũtirĩ na mwĩhoko. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ.
reke tumenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Laikipia County. Aikari itura rĩa Faji wodi-inĩ ya Salama nĩ maratetia honge cia wathani wa matura gũkũ nĩ kũreka wendia wa njohi mũthemba wa Chang'aa gũcokereria thengia yao gũtũra makayaga ĩhũranwo nayo. Tondũ na mũndũ anyitwo atwarwo thĩinĩ agacoka akarekio agacoka oka itũra-inĩ handũ ha gũtigana na njohi ĩno nĩ hĩndĩ aramĩrehe mũno na akarehe mĩnyuĩre mĩnene mũno na akagũithia nginya bei atĩ nĩgetha andũ mahote kũmenywa mũno. Rĩu nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ thirikari ĩkwenda gũtũteithia atĩa? Morĩtie ikinya rĩa naihenya rĩtacũkio kũhũrana nayo ĩtanarehe hathara makiria nĩ amu gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa yanoraga andũ aingĩ. Njohi ĩno ihana rĩu tarĩ hĩndĩ tumũkĩte tondũ ona arĩa mamendagia tene rĩu mũndũ aracenjio o harĩa arendagĩria agacoka agathiĩ na mbere na kũmĩendia. Nĩ tũrakĩrana tukeyũria kĩũria kĩnene mũno nĩkĩ kĩratũma atĩ andũ aya ona thutha wa gũkorwo andũ makuĩte nĩ njohi ĩno ndĩngĩtiga kwendia. Ma nĩ tũrona harĩ na ũgwati mũnene mũno ũtũrorete. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Reke tumenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari ya kaunti ĩno gwĩkĩra matawa ma barabara icigo-inĩ imwe kũrĩa maikaraga nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ kũndũ kũmwe gũtigerekaga mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa matawa gũkorwo makĩhora marĩa mekuo na kũndũ kũngĩ nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo matawa, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria na njĩra nene. Ũrakora kũrĩa kwĩna andũ arĩa mena igweta kana andũ arĩa meiguĩte ũrakora barabara nĩo mekĩrĩrwo like. Ũguo no tũrie kinya na gũkũ nja gatagatĩ ka kũrĩa informal settlement kuruta Hill School kuruta Huruma kuria rona ni kuru na thiri hanini yathi arore matawa macio. Mambo ya stima na vichorochoroni kuweka lami baada hajafanya, baada angekuwa ameweka taa sababu ni muda mrefu lami imewekwa. So ni kusema yeye nampenda lakini aweke bidii. Ritana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ aikari a icigo itiganĩte kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa kũhagũka kwa ũgitĩri, makiuga nĩ maragagio mũno nĩ ekinaĩ mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ tũingĩre kaunti ya Nakuru. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kwagaga gũcagũra mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mwena wa Moro arĩa marutaga wĩra wa Jua Kali, makiuga ona thengia wao gũkorwo marĩ na gĩthomo, wagi wa mawĩra nĩguo wamacũngĩrĩire kũrĩka sekta-inĩ ĩyo. Ruthi ndĩmoerie ndĩingĩ mahoya tu metĩkĩre tu wĩra wa Jua Kali, kĩndũ mũndũ areruta ekageri, ũguo nĩ wĩra mwega mũno tondũ ũrĩkaga nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩaku. Maugĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ makoretwo magĩkuruhania na wĩkinaĩ ĩndĩ marĩ na mĩeke na hinya wa kwĩrutĩra wĩra na moko mao, makĩmoria kwaga gũcagũra wĩra gũtekũmakania mũndũ kana nĩ mũthomu kana ndathomete. Vijana wakuja wafanye kazi, hata kama umesoma unajua si wote tuwezi toshea kwa ofisi. Saa inabidi wengine wakuje huku, wenye watabatika kuenda kwa ofisi waende. Lazima tujishughulishe na kujenga nchi. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Nginya akorwo nĩ ngari cia mĩra ona akorwo nĩ ithiana speed ya igũrũ mũno. Nĩ mũingĩ ũrĩa ũbũthagĩra barabara itiganĩte kaunti ya Kirinyaga ũgĩtererera mĩtino ĩthiĩte na mbere na kuongerereka ona thengia wa gũkorwo magĩkaĩra thirikari. Aca gũkũ rĩu ona nginya magũrũ kũthi magũrũ gwiki nĩ thĩna tiga rĩu ngari tondũ marima aramenjera ĩno. Tino ya barabara ingĩbete tondũ nacio barabara itirĩ ciathondekwa na cia nĩyo twerirwo itirĩ ciahinga no tũgĩeterera tondũ tamwĩrwo kũraihu na no nyende ũrĩa thigari ciaroraga andũ na kamacini ũndũ ũcio ũcokere tondũ rĩu nĩ ũcokete nĩ marakorwo marĩ anyu mwene ngari akameka acio ngari nĩ thondeke wega tondũ ta ngari. Nĩ mugĩte mĩtino nĩ ikoragwo ĩkĩonekana ĩrĩ mĩingĩ ona thengia gũkorwo ĩmwe ĩtikoragwo ĩkĩgwetwo. Mangĩrĩuka mataraguo arĩa maga kũmenyekana barabara nĩ igũtũma generation yethira na tũthire biũ cinge irathira ciana nini cia cukuru cinge nĩ ciana nini iraciarwa ikathira nĩ ũndũ wa barabara. Ngĩribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩa andĩkĩtwo a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra ndeto makĩria kuma matũra-inĩ na magakorwo magĩtũnengereria na njĩra njagĩrĩru mũno makĩria. Rĩu thaa 1:04 Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.
Na nĩ ihinda rĩega mũno makĩria ngoroge kunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Tuesday. Kaingĩ tũkoragwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ ũheani wa njanjo, nĩ amu kiumia gĩkĩ gĩothe thĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩrongoreria ciĩgiĩ ũheani wa njanjo. Na tukiaria ciĩgiĩ ũheani wa njanjo, bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũtacũkĩtie makinya manene mbere harĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩnyitagana mũno makĩria ciana nini cia thĩ wa mĩaka 5 nĩ yahota gwĩthemwo nayo kumana na njĩra ya kũheo njanjo. Nĩ twĩ mwana kuma gũciarwo mambaga kũheo njanjo ĩrĩa tũĩta BCG ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB, ĩrĩa tũthecagwo haha guoko-inĩ, na magathiĩ ũguo makaheo ya polio, makaheo ya pneumonia, makaheo ya gĩthũkũ, makaheo ya ĩgĩtagwo rotavirus vaccine ya kũgirĩrĩria mũrimũ wa kũharwo na gũtahĩka, na ingĩ nyingĩ mũno makĩria. Na ũkoretwo wĩ mũtugo ona mwana aciarwo he gabuku mũtumia akĩheagwo ga gũthiĩ gakĩmakagwo njanjo iria hetwo rĩrĩa agacoka, noguo mwana agagĩkũra mũgitĩre wega mũno. Na hau thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩire mũno gũtigĩrĩra atĩ ciana ciothe nĩ ciakorwo cikĩamũkĩra njanjo ĩno hatarĩ na hinya kana na njĩra ya raithi mũno makĩria. No o ta ũrĩa matukũ marathiĩ noguo tũrona mĩrimũ ĩgĩthiĩ na mbere na gũka, noguo nĩ hakinyĩte handũ njanjo igatiga gũkorwo cirĩ cia ciana cika. Nĩ tuonire mĩaka igana ona mĩhĩtũku thirikari ĩkĩ-introduce njanjo ĩngĩ ya HPV, na ĩno ĩheagwo tũirĩtu kuma mĩaka 10 na nĩguo kũgirĩrĩria cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari. Na ona gũtuĩka njanjo ĩno mwana akĩheagwo kũringana na wendi wa mũciari, to nginya o ta ũrĩa njanjo ciothe to nginya, nĩ njanjo ĩkoretwo ĩkĩendekithio na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ tũirĩtu. No tuonete ũhoro wa njanjo ya influenza kana ĩrĩa tugaga flu vaccine, ĩno nĩ ya kũgirĩrĩria homa gũtoragia andũ mũno. Ta rĩu nĩ nyonaga andũ arĩa mena twana thukuru kaingĩ nĩ makayaga makauga wona ciana ciahingũra thukuru ta ũrĩa cirahingũrire kuma mũthenya wa ira na wiki ĩno na wiki yũkĩte, hihi homa nĩ igwatanagio na njĩra nene mũno makĩria. Ũguo kona aciari amwe makiuga nĩ mathecithagia ciana ciao cindano ĩyo ithecanagwo ngwĩciria rĩmwe mwaka, na nĩguo rĩrĩa ona mangĩtuĩka nĩ matũngana na homa ĩkaga gũkorwo ĩna hinya mũingĩ ũguo. Ũguo icio nĩ imwe cia njanjo iria cicokete gũcoka kũheanwo thutha ũyũ, atarĩ iria hihi tuonaga kaingĩ ikĩheanwo harĩ twana tũnini twa rũkenge tũrĩa tũtwaraga kiriniki. No twakĩonire ũhoro wa njanjo ya mũrimũ wa COVID, ĩyo gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya nĩ makorirwo makĩamũkĩra njanjo icio, ya mbere ya gũcokerithia kwĩ mathire nginya ya gatatũ. Na ona gũtuĩka no tũkĩiguaga ndeto haha na harĩa, hihi no tuge no yagĩtemire itemi nene mũno harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũcio nĩ wagĩcokire gũkorwo gĩthiĩ na thĩ. Nĩ kũrĩ njanjo ya malaria na bũrũri wa Kenya nĩ watemire itemi nene mũno harĩ ũthondeki wa njanjo ĩno, na ĩno onayo ĩheagwo mũingĩ wa icigo iria ikoretwo ciĩhĩirwo nĩ mũrimũ wa malaria. Na no gũkĩrĩ nginya njanjo ta cia polio, ici nĩ tuonaga cigĩikara ikĩheagwo ciana mahinda kwa mahinda, makĩria ciana iria ciĩ icigo-inĩ kana kaunti-inĩ iria iriganĩtie na kũndũ kũrĩ ũgwati ta mĩhaka ya bũrũri. Ona gũtuĩka rĩmwe ũgĩthikĩrĩria aciari no iguaga makiuga rĩu aciari matikĩagĩte mũrũgamo wao, na nĩkĩo akĩrĩ bata thirikari gũikaraga ĩgĩthomithagia aciari mahinda kwa mahinda bata wa njanjo ici, na tũgakĩmenya hihi rĩrĩa kũngĩoneka thĩna. Ta rĩu nĩ hĩndĩ kwarĩ na thĩna hĩndĩ ya ũheani wa njanjo ya polio, ũkaigua nĩ kwagĩa na tũcase twa maũndũ meyumĩririe thutha ũcio. Nĩ wega thirikari ĩkaga gũkunĩkania tũmaũndũ tũu tũka-addresswo, na nĩgetha aciari magakĩgĩa na confidence na njanjo iria ciakiumĩra na iria igũkorwo cikĩheanwo. Ũguo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka bata wa njanjo ici, tũmenye nĩ njanjo ĩrĩkũ mwana agĩrĩirwo kũheo ihinda-inĩ rĩrĩkũ. No nyende kũmenya ona kuma kũrĩ we mũthikĩrĩria, kana hihi we onokorwo kairĩtu gaku nĩ gakinyĩtie mĩaka ĩrĩa makĩagwo njanjo ya HPV kana gaku kanathecwo,
iyo ya kugiririria cervical cancer, na hi angikorwo ndwagetekiririe gathecwo gitumi giaku kingikorwo gikiriku. Hihi we ona we mundu mugima no uthio thecwo njanjo iyo ya flu kana influenza vaccine iyo igiragiriria mundu kuhotererio muno ni murimu wa homa. Kungiumira mututhuko ungi wa murimu ta covid no wetikira guthie guthecwo njanjo. Reke tukorwo tukiaraniria umuthi, na o tukiaranagiria uguo ni ati ona mutaratara uyu wa uheani wa njanjo na tukiugaga thirikari ni tacoketie makinya manene mbere, ni ukoretwo ugumeirwo ni mathina muno ica ikuhi. Kwa muhiano kuma mwaka muthiru bururi ni ukoretwo ugumeirwo ni unyihu wa njanjo iyo ya mbere ya ciana tureta BCG, na iyo turauga igiragiriria murimu wa TB. Uguo ni njanjo ya bata muno makiria, na tukona thirikari ikiyumiria na kuga ni gathina karari ho na njanjo cigagiuka. Na ndikiwe kana kuu matura-ini ni mukoretwo na thina, especially era mena twana tunini mwathie kliniki mugakora hihi gutire na njanjo. No twende kumenya tondu thirikari ni irega kuga ati thina uyu ni urikitie kuhitanwo naguo tondu gukiri na njanjo ciagikorirwo igikinya bururi-ini 3.1 million doses cia njanjo ya BCG, na thirikari igikiuga ni gukorwo ikinyagio nginya kuria kurakiri na unyihu. No twirega kuigua abunge atumia o mwaka uyu makiyumiria na makiuga ni bata thina uri uracungirira unyihu wa njanjo iyo ukorwo ukimurikwo, na matwiririe atiriri thirikari iri na thiri kuri ruhonge ruria runyagagia njanjo kana dawa rukaine ta Gavi, na thiri ucio ngia kurihwo gukinyeria muthia wa mweri wa June ni wetandatu hatari nganja tutigukorwo tukiamukira njanjo icio. Noguo he bata maundu maya tukorwo tukimaririria tondu riria gwatuika njanjo icio ni ciaga ciana citu ni cigukorwo gwatini. No menye twiragwo mwana umwe angia guthecwo anyitwo ni murimu ni utambaga na ihenya muno nginya kuri ciana iria ingi ona iria ingikorwo ikiri thece kana ihetwo njanjo. Uguo ni uigiririki wa o mundu wothe gutigirira ati andu aria enao ciana iria nacio ni irakiheo njanjo iria ciagire nigetha ona mirimu riria yatumuka to mirimu no nginya ritumuka igaitiga gukorwo igitamba na njira nene muno, kana ona yagitamba ikaga gukorwo na maruru manene, igakorwo mirimu ingihota gukontrolika. Utauku wa Deto. Na hwaini wa umuthi ona tukiaranagiria nawe ukijiraga experience yaku na njanjo, he bata tukorwo tugithomithio na nigetha tukorwo tugitaukwo makiria bata wa njanjo ici ona ciuriria ungikorwo nacio, tondu twanaigua ciuria ciegie njanjo ta cia covid, cia polio na ingi nyingi ugakorwo ugigicokerio. Kehutie ndumiririo cigano na to ni gwenda kwamba guturehera ndagitari hwaini wa umuthi na nigetha akorwo agitutariria makiria. Kanyoro wa Tiborwa arauga thirikari ibatie guthondekera njanjo makiria gukira kwihoka mabururi mangi ta America. Haya, dada yangu Antifide, BCG injection and many government debts is the most serious agony and pathos. Ni ndereba Thagia wa Kianjoya. Araria ciĩgiĩ thiri ũcio twakorwo twagweta uria utumite nginya njanjo icio cia murimu wa TB hari twana twa guciarwo cikorwo ikinyiha guku bururi-ini, na riu turi ugwati-ini wa guciaga makiria thiri ũcio waga gukorwo rihitwo gukinyeria mweri ũcio twakigweta. Kairitu gakwa Fide ni gathecirwo njanjo ya HPV. Ucio ni Steve Touch kuma Githumu kuria Kandara. Ado ni maheo njanjo, ni matwire dawa ici marahe ciana nginya macukuru ni ciake. Ni njamba ya Matanya ndi Bahati kuria kaunti-ini ya Naikuru. Ndecia ni makorwo matariirie tariu ya HPV gwiciria nigetha mwana heo ndanona makiheo nginya gafomu thukuru, ukerwo wi muciari uthi uihurie nigetha uheane consent kana witikirie mwana waku akorwo akiheo. Ndikioi no kuingi ndanona mwana agituika ni aheo njanjo yothe ukorara herwo thukuru handu muciari atari ni nginyagia muciari akorwo akiheanite rutha.
Thengio maitu hongerani uria thengio muno muthe Mwangi Njogo kuria Teto Nyeri aratucokeria ngatho ni tabarire ria twari nayo tauku muthenya wa Friday kuria Roysambu. Asanti sana. Haya, uhoro ugima wa mwiri ri ni ugubatara ukorwo ukimurikwo gutige gukorwo na unyihu wa maundu ma bata ta janjo. Watoto wapewe chanjo ili wapigane na magonjwa. Thengio muno mutheki wa Kianjata. Kuma mukuyo wa mikuyo ya Njora Mark Mwangi, thirikari ni rehe janjo mathibitari-ini niguo mirimu ihote gukorwo ikirigiririka. Okay, asante sana. Riu ndirenda twambe tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado. Nigwenda tunyitanie na mwandiki wa Shuka wa Kiarie agiturehera ndagitari Rosaline Wanjiku na nigetha atuthomithie maingi megie uhoro wa janjo ici, tumenye hihi mundu angikinya ati ndanaheo janjo ihinda riria riagirire ri no ahote gucoka kuheo thutha ucio, na muno makiria tukirongoreria ciana na ituike cia kumuteithia. Oho ri ni tukwenda kumenya kungituika ta riu gatura ciana imwe ni ciaheo janjo na iria ingi itanaheo ri ugwati wa undu ucio koragwo uri uriku. Karibu sana Washuka mwena ndagitari. Ngatho cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno, na ndikire wika tukire na mutaaramu wa ugima wa mwiri na ni gukorwo akirika no rikiru thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na janjo. Ndagitari nyambe kunyitio geni thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya utauku na ngwihoe bimenyithanie na muthikiriria wa Inoro FM. Hamaritwa njitagwo Rosaline Wambui kuma thibitari ya JSK Hospital, department ya ciana na atumia aria mohete nda. Ndagitari, hihi no ututaririe ni janjo iriku ikoragwo iri na bata makiria thini wa ugima wa mwiri wa mundu na iria iheanagwo guku bururi-ini wa Kenya, na hihi ri ni kuma miaka iriku mundu abati gukorwo akiamukira janjo? Dawa iria ikoretwo important in Kenya iria tuheaga ciana kuma aciarwo nginya 6 months twambagiriria na hiyo itagwo BCG, newe heanagwo mwana aciarwo within the 2 week ciumia igiri cia mbere, na birth polio tumaheaga yo first week. Kuma hau tukamaracoke thutha wa wiki 3 ndio tukamambiriria na sindano na eo na birth polio, tukamuhe birth polio, tukamuhe rotavirus, tukamuhe penta, iyo ni ya kurigiriria kuna pertussis no murimu ucio tutikiwonete Kenya, korora kuria kunene whooping cough na mungaro tetanus. Icio nicio mambaga kuheo maciaro. Janjo irutaga wira atia? Sindano icio irutaga wira na kurigiriria ciana itikage mirimu iyo ta ya kuharwo, gutahika, akorwo ni murimu ucio wa gukorora, mirimu ta measles. Icio ciothe nikio tumaheaga nigetha mwana ucio ndakae kurwara mirimu we munini. Na kuona uheani wa janjo ukoragwo ari undu uria wa bata makiria thini wa ugima wa mwiri wa mundu, hihi ni mogwati mariku mumanagia na kwaga kwamukira janjo? Ni mutino muno tungiikara tutari na sindano icio cia gutheca ciana, tungiuga tari tuge itura rimwe ciana icio itinathecwo ni mutino, tondu ekurwaria andu aria mariganitie nao nao mathie ma spread kuri andu aria angi, kwoguo ona the entire community no ituike affected ni undu wa kwaga icio vaccination. Kwa ihinda ria miaka mingi riu bururi wa Kenya ukoretwo utacukitie makinya mbere ma gutigirira ati kuri na mirimo ya honio kana ya nyihanyihio kugerera uheani wa janjo. Hihi ri no uheane mihiano ya mirimo iria hihi ikoretwo ikimanageo kana ikihonio ni janjo? Mirimu iria mwehotete gu control ni dawa icio cia vaccination ni murimu ta pneumonia no waragaga muno, githuku ona kio nikioraga ciana muno, tetanus ni murimu ucio wa mungaro uria naguo wari muru gwi ciana, na polio uyu wa gukua ciiga cia mwiri onaguo ni utwikite controlled, na iria itwikite ni rutitwo ni murimu witagwo smallpox no tutikiwonete muno tugikura.
nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũnyihu wa njanjo itiganĩte ta cia BCG. Hihi ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na moritũ thĩinĩ wa kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Tuge hihi kwa mũhiano angĩkorwo mwana nĩ aga kwamũkĩra njanjo ta ya BCG hĩndĩ ĩrĩa aciarwo, nĩ moritũ marĩkũ kana nĩ mogwati marĩkũ makoragwo makũrire mwana ũyũ maitho? Twagĩte ndawa ĩno BCG ya gũtheca ciana rĩrĩa ciaciarwo, na nĩkĩo tũciciaraga tene nĩgetha itikae ku-affect andũ arĩa me in the community. Koguo mwana ũmwe erĩ atatũ mangĩaga gũthecwo cindano ĩyo ya BCG rĩ, andũ moke makuma bũrũri ũngĩ onao matathecetwo, nĩ raikĩrĩ hũndi andũ acio makĩgĩa na TB, na TB ĩgwatanagio no rĩu mũraikarania na mũndũ kurianira na thani iria mũndũ ũcio arĩrĩire, rĩngĩ nĩ igũtũma ona acio angĩ magĩe na TB even to the community, na gũcontrol no ĩgĩkorwo ĩrĩ hinya tũtarĩ na ndawa ĩyo. Hihi no ũtwĩre nĩ njanjo irĩkũ hihi itakoragwo cirĩ cia bata mũno na iria ikoragwo ikĩheo ciana nini? Cindano iria itarĩ necessary kũheana thĩinĩ wa central ta malaria kana influenza nĩ tondũ twĩ out of danger, it is controlled. Rĩu no kũndũ ta Mombasa kana Kisumu icio rĩngĩ nĩ iheanagwo tondũ malaria nĩ maingĩ, but central it is controlled. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikuongerera kana ndute ngwĩhoka mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ akorwo agĩthoma bata wa njanjo thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno Wacuka. Mwĩna ndagĩtarĩ Rosaline na nĩ atũthomithia atwĩra bata wa njanjo, atwĩra mĩrimũ ta limonia, gĩthũkũ, tetanus, smallpox, aingĩ ona tũtiagũkorereire mĩrimũ ta polio nĩ hotete gũkorwo ĩkĩhũranwo nayo nĩ ũndũ wa ũheani wa njanjo, noguo nĩ cia bata muno muno makĩria. Asante sana. Nĩ ngwenda rĩu tũcere kũrĩa matũra-inĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwagĩa na ũnyihu wa njanjo teyo ya BCG na nĩ twerwo nĩ ya bata mũno makĩria, mwana abatie kũheo wiki-inĩ cia mbere 2 aciarwo rĩ, gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Kũrĩa matũra-inĩ no tũĩ kũrĩ andũ hihi nĩ ũndũ wa mawĩtĩkio mao matetĩkagĩra kũhe ciana njanjo, na no twende kũmenya thirikari cia kaunti rĩ cirahota kũhĩtana na ndeto ĩno atĩa. Ndĩenda tũcere kaunti-inĩ ya Nyandarua, ĩndĩ ngacokia ngatho nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na niĩ. Nĩ ndĩrakuona wamuna ũkiuga thirikari nĩ tigĩrĩre atĩ ciana nĩ ciakorwo cikiamũkĩra njanjo. Thanks for teaching about health because prevention is better than cure. Thank you brother Fred Kinyozi we Korea Kiserian. MC comedian nake akauga atĩrĩrĩ, serikali pia inafaa kufafanua side effects za hizo chanjo. Thengio muno we Korea Laikipia County, na nĩ mahani ũhoro wa bata muno makĩria tondũ nĩ ndonaga na tũgĩthiĩ clinic mwana athecwo nĩ tweragwo mwana hihi ahota kũgĩa na ũrugarĩ ũtukũ, ahota hihi kũnyitwo nĩ kaũndũ gaka kana karĩa, na nĩ ũndũ wa bata mũno ona nĩ ũbatie kwĩrwo nginya ũrĩa ũbatie gũkorwo ũgĩka. Rĩmwe wonaga harĩa mwana athecwo wona ta haimbire ũgathiĩ ũkahathogotha, ũgathiĩ ũkahaka tũmaguta, no rĩngĩ ũkerwo gũtiagĩrĩire ũguo. Ũguo he bata ona andũ makorwo magĩthomithio na nĩgetha njanjo ĩgakĩhota gũkorwo ĩkĩingĩra mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bora jamii imefahamishwa kuhusu chanjo, ni vyema watoto wapewe mahali popote pale. Thengio Karo wa Nduru kuma Kavote kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩu tũrathiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũmenye kũu rĩ njanjo nĩ irakinya, twerwo kwĩna ũnyihu rĩ, ciana icoke ciĩke atĩa. Ndĩenda tũnyitanie na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ngure agĩtũnyitithania na Madam Susan Wambui Gathiro. Ũyũ nĩwe ũkoragwo wĩ coordinator wa ũheani wa njanjo thĩinĩ wa kaunti. Karibuni sana Ngure. Ngatho cia mwanya studio nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma gũkũ thibitarĩ wa JM Kariuki Ol Kalou, ngĩhe mũgeni witũ kanya gaka nĩgetha ahote kwĩgweta tũmũmenye na wĩra ũrĩa akĩkoragwo akĩruta nĩ ũrĩkũ. Marĩtwa makwa nĩ Susan Wambui wa Gathiro, ngoragwo JM Chemba nĩ kuo ndutaga wĩra, ngoragwo mwena-inĩ wa njanjo, nĩ niĩ coordinator maũndũ ma njanjo Ol Kalou sub county. Nĩ thengio mũno Susan, na ona nĩ gũkĩoneka ihinda rĩngĩ twĩrĩgaine mwaka mũthiru. Hihi nĩ ngwenda ũtũmenyithie kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩgĩka atĩa maũndũ-inĩ megiĩ ũheani wa njanjo kahinda-inĩ gaka ũkĩringithania na target cia kĩbũrũri?
Mwena-inĩ wa njanjo nĩ tuthiĩte ona mbere kwĩrutanĩria turingithanĩtie performance ya Nyandarua na national twĩ mbere ya national tondũ national ĩ at 78 na ithuĩ twĩ 82%, koguo nĩ twĩkĩte wega. Thengiũ mũno Susan, nĩ mikakati ĩrĩkũ kana nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũkoretwo mũgĩkĩra kuhakikisha atĩ njanjo nĩ ciakinya matũũra-inĩ marĩa kwanja mũno marĩ kũrĩa icagi-inĩ hita kũrĩa Ndaragwa nĩ ũkĩonaga kũrĩa nĩ kũndũ gũkĩrĩ thĩiniĩ mũno? Nĩ twĩrutanĩirie mũno maũndũ-inĩ ma kũhakikisha kila mwana wothe nĩ agĩa njanjo ũrĩa wagĩrĩire kũheo njanjo, tondũ aruti a wĩra a thibitarĩ nĩ maumĩraga magathiĩ kũu ũguo matũũra-inĩ kũu gũtakinyĩkaga, kũu arwaru maraihĩrĩirie thibitarĩ, aruti a wĩra nĩo mathiaga kũu. Oho kaunti ya Nyandarua nĩ tuhakikicĩire na nĩ tũteithagia na ngari ĩno ĩtagwo Beyond Zero, koguo kũrĩa guothe kũrabatara gũtwarwo njanjo nĩ tuhakikisha nĩ irathiĩ. Nĩ gũkoretwo na shortage ya dawa especially ya njanjo especially kĩndũ ta BCG kũndũ kũingĩ kana kaunti-inĩ ingĩ. Hihi gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua nĩ mwena challenge ĩyo na hihi njanjo ĩkoretwo ĩkĩheanwo na njĩra ĩrĩkũ, uptake ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ithuĩ maũndũ macio na nĩ kũmaigua tũramaigua tondũ Nyandarua njanjo icio ciratuĩka itironeka bũrũri-inĩ, that is BCG na polio. Nyandarua twĩ nacio ona ihinda-inĩ rĩrĩ o mũndũ wothe harĩa arĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo ĩmũkuhĩrĩirie kwĩ nacio, na nginya ona cia mweri wa 5 cigũkorwo cirĩ okuo na mweri wa 6, koguo ithuĩ tũtikoretwo na challenge ya njanjo icio. Oho CHPs aya mathiaga matũũra-inĩ nĩ mathiaga makĩrora, makaingĩra mĩciĩ kwa mĩciĩ makĩroraga andũ arĩa mathecetwo cindano. Thibitarĩ-inĩ ciana cioka gũthondekwo, mbere ya gũthondekwo mũndũ nĩ oragio ũhoro wa njanjo na makaruta tubuku tũu, koguo tũkamba kũrora angĩkorwo atarĩ mũthece akwamba gũtũmwo athiĩ athecwo acoke oke athondekwo. Ĩyo nĩyo mĩtaratara ĩrĩa twĩkĩrĩte. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kana nĩ makinya marĩkũ mũrakinyũkia gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na andũ tuonaga rĩngĩ nĩ maregaga njanjo, kũrĩ makanitha rĩngĩ me mawĩtĩkio tofauti makarega njanjo, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũreka ya gũkorwo mũkĩhamacica mũingĩ kana mũgĩkorwo mũkĩmenyithia mũingĩ bata wa njanjo? Ũndũ wa bata ũrĩa mũnene mũno tũreka nĩ gũthomithia andũ, koguo nĩ tũrathiĩ tũgĩthomithagia andũ, na mũnyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ Nyandarua gũtigikoragwo na andũ aingĩ onogo gũtikiagĩte ũmwe kana erĩ. Ciana icio nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ cia mwana nĩ wa thirikari, koguo mũciari ndangĩmũtuĩra matua make, koguo nĩ tũrathiĩ tũkamakorwo kũu marĩ, mangĩgĩtuĩka nĩ makũrega rĩ matigũkĩoerwo ikinya rĩa thirikari rĩrĩa rĩagĩrĩirwo. Wa kerĩ mangĩthi macamanie na kesi na kũu matũũra-inĩ nao nĩ maribaga makamatũma thibitarĩ nĩgetha magacugurikĩrwo. Rĩu ũguo nĩguo tũrutithanagia wĩra nao, o mathi matũũra-inĩ mona ciana magatũrehera ithuĩ, na ithuĩ twĩ thibitarĩ ciana iria twathecire rĩngĩ mũndũ athecirwo njanjo ĩmwe akĩũra na ithuĩ tũkamatũma matũũra-inĩ magathiĩ gũtwethera kũrĩa marĩ. Nĩ ngatho mũno Susan nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, twĩrĩgaine hĩndĩ watũheire ũmenyo kana gũtũthomithia ciĩgiĩ cervical cancer kana cancer ya njĩra ya ũciari, na ũmũthĩ ningĩ no wagĩtũthomithia megiĩ mainie na ũhoro wa njanjo na hihi bata wa mũndũ kana aciari gũkorwo magĩkĩrĩra mũno maũndũ megiĩ njanjo. Na kahinda-inĩ gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Hatarĩ nganja nĩ twathoma maingĩ na tũkĩnyitanĩra na thĩ yothe kiumia gĩkĩ tũkĩaria ciĩgiĩ ũheani wa njanjo, nĩ twakorwo tũgĩgĩthoma kaũndũ. Ngũcokerie ngatho nyingĩ mũno we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũku. Ngatho cia mwanya njokeria ndĩkĩtwa mohoro Moses Ngigĩ, Simon Ngure ũndũ ũmwe na Wacuka wa Kĩarie. Ndũkĩgĩe na hwainĩ mwega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. May Succeed 280 OD kuma Amran Kenya nĩ ndawa ya kũragaria rĩa mathangũ marĩ na nyeki mbembe-inĩ. May Succeed ĩhuhagĩrwo rĩrĩa mbembe irĩ na ũraihu wa maru ciĩna mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ na rĩrĩa kũrĩ na ũigũ tĩri-inĩ. May Succeed 280 OD yũragaga ria ta mĩkengeria, mĩhehenja, terere, nyeki ta ngothe, kĩbiringi, thangari, roteferia na seteria. May Succeed 280 OD ĩthimagwo na ithimi cia mililita 250 harĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ na lita 1 harĩ ĩka. Kohoro makĩria hũra 0732458924 waranĩria na Andrew Guyo, mũtaaramu kuma Amran, kana 0800720720 hatarĩ marĩhi. Haya,
Ngima ĩrĩkanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka. Mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kwa urio ngacoka ngekira apron yandikitwo na